Nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ thinacara, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩa andũ ethĩ matarĩtwo matige kũhũthia kothi cia ũbundi kana wĩra wa moko, kuona irĩ na ũhoti wa kũmahe mĩaramano ya kwĩyandĩka mawĩra. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ aramati a mathukuru ma kothi cia moko kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩrĩ namba nene ya andũ ethĩ arĩa ona marĩ na gĩthomo kĩa igũrũ makoretwo magĩtetia wagi wa ya mĩeke ya kũrĩa mangĩkorwo makĩonjorithĩria kana kuonania ũtaaramu wao. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Robert Wamaina, nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa thirikari wa Kiti gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na arutwo aya na arĩa marathomera kothi ya ũhũthĩri wa rũa rwa nyamũ kana leather, na kothi ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩrĩ na thoko nene. Njĩtagwo Susan Wanyoike, bundithagia leather work, na reke njuge kĩrĩa gĩatũmire njĩke kothi ĩno nĩ kũmenya nĩ ĩteithagia na nĩ kothi ya moko. Apart from kwandĩkwo, no ũhote kwĩyandĩka, no wĩige wĩra waku. Twĩna airĩtu mareka kothi ĩno nĩ mathiĩte makĩmĩmenyaga, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanjagia gwĩka kothi ĩno rĩ, ndekorire ndĩ wika department ngima. Arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ marĩ na kĩoneki kĩnene gĩa kwĩyandĩka wona marĩkia mathomo. Marĩtwa njĩtagwo Leonard Kamweti. Kĩrĩa kĩangucĩrĩirie gũthoma leatherwork technology, meciria makwa mathire kũnyonia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũikaraga harĩa thĩ agĩtuma iratũ nĩ mũndũ oro ũguo. Nĩ ndokire gũkũ ngĩhota gũtaũkĩrwo atĩ kothi ĩno ya gũtuma iratũ nĩ njaramu, nĩ ũkũhota kwĩyandĩka, ndũrabatara capital ĩyo nene atĩ nĩgetha wanjie wĩra. Ndĩrĩ na andũ aingĩ. Thaa ici twĩna tekinoronjĩ, ũhota okorwo nĩ ta wĩra wa iratũ, tũthondeke iratũ iria ciahota gũtũ suit fashion ĩrĩa twĩnayo thaa ici. Catherine Mbugua nĩ mũruti wĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ũrĩa onake ũrathoma ciĩgiĩ kũhũthĩra rũa, akiuga wona ithĩrania arĩ na ũma wa gũkorwo agĩteithĩrĩria ciana iria iciaragwo na magũrũ marĩ na mawathe. Pale Kenyatta kuna wagonjwa wenye kama watoto sana sana wako na miguu inakaa inaitwa bolex. Tunatengeneza kitu inaitwa mermaid splint. Kwa hiyo mermaid tunatumia leather straps ndio ifunge hii mguu inyoroke, tunatumia leather. So that's why niko hapa ndio nijue leather zaidi. Leather iko na ready market. Mothe kenda ikũmi nĩ rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi ici cia moko handũ-inĩ ha gũikara mĩciĩ na ũthayo. Angĩkorwo mũtirĩ na mawĩra ĩ, kothi ta ici cia moko ici tũreka ĩ, no cimũteithie mũhote gũkorwo mwĩ busy, meciria manyu hatarĩ ũndũ matarĩ idle, gũtirĩ kanya kau mũngĩona ga kũruta maũndũ macio moru, magũkorwo me very occupied. Niĩ ingĩenda kũmatara aciari marehe ciana ciao cukuru cithome skills nĩgetha matigage kwĩingĩria na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua na arũmĩrĩri a mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩnangobu Kwenya Thuku rĩu nĩmeyumĩrĩtie makĩmũtetera thutha wake kwerekerwo na njĩra nene nĩ atongoria arĩa megiritagia kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP. Maroiga mbũkĩrĩra iria aratũngirio mũthia-inĩ wa kiumia itirĩ na mũthingi, na makĩria kũmũkuruhania na ngahĩha iria ciagũmĩire gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa Nyandarua mweri-inĩ mũthiru. Maroria atongoria othe gũkorwo makĩheana itĩo ithenya-inĩ rĩa gũkorwo magĩikanĩria ciugo kĩng'ang'a-inĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ. Mwena wa Njabini na Turaga nĩkuo arũmĩrĩri a mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku meyumĩrĩtie na kũmũtetera thutha wake gũũkĩrĩrwo na njĩra nene hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩama kĩa DCP mwena wa Kĩnangobu mũthenya wa ira, makiuga ti kĩhoto gũũkĩrĩra mũmbunge ũcio nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ta njĩra akĩũmbanĩrwo nĩ arũme acio othe, kũrarĩ kwega, arũmbanĩirwo nĩ arũme othe na nĩ mũndũ ũmwe biũ, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa araruta. Maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa Kwenya aracukĩrwo nĩ igenyo citarĩ na mũthingi, makiuga amwe a arĩa maramũkĩrĩire nĩ atongoria mwena wa Nyandarua, ĩndĩ kũrĩ mawĩra mabatiĩ kũrutĩra mũingĩ na matirutĩte. Season 3 ithuĩ ndũgatũtware kwa DCP, ithuĩ tũkwenda ũikare hau ũrĩ tondũ ona no ithuĩ twakũhete kura, ti andũ megũtwĩra. Gũkĩrĩ ũguo, maugĩte irumi iria cirerekeirio mũmbunge wao citigũcenjia mwĩcirĩrie wao wĩgiĩ mũikĩria wa kura, kuona o makarora ciĩko cia mũndũ ĩndĩ ti rũhuho rwa ũteti wa ciama. Seneta Methu tũrutĩre wĩra, ng'ano nyingĩ na irumi nyingĩ tũtirenda. Mũratwĩra kũrĩa atĩ ciana nĩ iranyua cũrũ wapi? Tigai gũka gũtũhĩngĩca gũkũ na cũrũ ndũngĩtũma tũmũcokie. Mheshimiwa rĩ atuĩkire mũragani rĩ, mũramũigĩrĩra igenyo itarĩ ciake nĩkĩ? Ũtongoria okorwo nĩ ũcio mũrenda gwathana rĩ, mũngĩathana ũtongoria ũhana atĩa? Ithuĩ tũtigũtongorio nĩ inyuĩ na tũtikũmũrũmĩrĩra na mheshimiwa ndekũmũrũmĩrĩra kũu. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, mũmbunge wa Olkalau Sami Kamau na seneta wa Nyandarua John Methu marakũmithirie Kwenya nĩ gũkorwo ndanyitire mbaru mũhũranĩri gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau Sami Kamau hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini, ĩndĩ arũmĩrĩri a Kwenya makehanda atĩ matikwenyenya. Maũndũ macio marariri atĩ mheshimiwa witũ mathire kũragana karau, ithuĩ icio tũtiũĩ na gũkũ ti karau. Na mũjumbe wa Olkalau nĩ araririe mĩgambo ĩkũimithia kanitha gĩtĩo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukwanjĩrĩria na kũrora ũcenjania wa mbeca. Ndore ĩmwe ya Amerika ĩkĩendio na ciringi 129 na thendi 4, sterling pound ĩkĩendio na ciringi 174 na thendi 4, euro ĩrendio na ciringi 149 na thendi 3, Japanese yen ĩrendio na ciringi 82 na thendi 7, South African rand ĩrendio na ciringi 7 na thendi 8, ciringi 1 ya Kenya ĩrendio na ciringi 28 na thendi 9 cia Uganda, na ciringi 1 ya Kenya ĩkĩendio na ciringi 20 na thendi 3 cia Tanzania. Tuingire thoko-inĩ ya Chicago mbere ya rũgongo Wilson Mugo agĩtũmenyithia ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Twambĩtie na mboga baria kavinda gaka nyanya kiro ĩmwe nĩ ciringi 80, sukuma kiro ĩmwe nĩ ciringi 70, spinach kiro ĩmwe nĩ ciringi 120, waru wa mũcuku nĩ 130, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ nĩ 120 ba kiro ĩmwe, gĩtũngũrũ kĩa mĩrĩco kiro ĩmwe nĩ 130, saumu ĩmwe nĩ ciringi 30, minji kiro ĩmwe nĩ ciringi 100, karati kiro ĩmwe nĩ ciringi 100, makabici nĩ gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 70, terere kiro ĩmwe nĩ ciringi 60, managu kiro ĩmwe nĩ ciringi 60, nayo hoho kiro ĩmwe nĩ ciringi 80. Mbĩtagwa Wilson Mugo. Na macio nĩ matukũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Kuma maĩ mahiũ, kĩrĩma kĩrĩ ihoro, karĩma kairi, mĩnĩngai, iria rĩa Naivasha, Elementaita, ona iria rĩa Nakuru, Njoro na Moro kwa ng'ondu na Beniko, ona Ole Nguruoni. Gũkũ nĩ Nakuru County na moigaga mũndũ wothe gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Hezedongo rwĩmbo rwĩtagwo arĩa etigĩri Ngai na rwatũkinyĩria wega cihandĩte kana rwatũkinyĩria wega ihĩtũkĩtie ndagĩka 15 nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 sorry na ũcio tũmwĩtaga Hezedongo rwĩmbo rwake rwatũkinyĩria wega mathaa-inĩ macio. Paulo Ngugi wa Kibaũ-inĩ arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Ndirangwa Famkoro nake arauga nĩ mũkĩru. Mwarimu Kĩmiti wa Mũrĩu okĩrire tene na Mũgoka Njoro kuma kũrĩa Subukia nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Ndereba Jonathani ũrauga wĩkuo rũcinĩ. Mary Mary Kĩaragana asante sana. Tony wa Tukutuku, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, Mwaniki Bundi wa Maera, Admiro wa Kĩng'ori, Steven Gamba kuma Kĩrengero Subukia arauga nĩ mũkĩru na mũciri wa mũciri bundi wa thitima arauga ekuo sana. Wambui wa ciana good morning. Arahora muthuri ugitwo wa Kang'ara nĩ wa muna wa muna. Ngugi wa Kĩhingo mattresses kũrĩa Subukia nĩ ndakuona rũcinĩ. Chairman Kĩgoci asante sana. Ndũmĩrĩri nĩ njĩkĩtie kũnginyĩra. Ngugi wa Kĩhingo mattress asante. Mugo wa Bidani thank you. Panel Wainaina asante sana. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega warahũkĩte tene. Mũnjiriti original thank you very very much nĩ tondũ wa gũkorwo warahũkĩte. Tũmũkumie Yesu Kristo wa Furaji wa Mare Mare good morning. MC Maina wa Magũrũ asante. Kanyoro wa Timboroa thank you. Su wa Kuria nĩ mũkĩru ũrauga wĩkuo sana. Na Ruiru Damu twĩkuo. Na Johnny Muthoga thank you very very much nĩ kũrĩkia kwarahũka o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Gĩtawal Magogo ndarĩ na kũu Mũrũngarũ Sunday na ndiakuonire mwena no kwakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kambeini. Karuki Mũcombi wa Gathambi gĩtambuci nĩ tũkĩrire. Tito Waititũ Mũthee na Joseph Gathu Teto Kwĩmbura Njogoi Shagashiro na JM Menge onake arauga arĩ kuo rũcinĩ. Na Mbũrũ Matigari good morning wĩkuo sana na ngũgeithie na ngeithie andũ acio angĩ othe harĩa mangĩkorwo marĩ. Mũgoka Njoro na mũndũ wĩtagwo Mama Ken wa Varisho Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ acio nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Ihinda nĩ ikinyu rĩu tũthiĩ moja kwa moja twarahũke na we ũrĩkĩtie kwarahũka ũtwarane hamwe na ithuĩ nginya thaa icio ingĩ. No gũgũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũndũ warahũkĩte rũcinĩ tũgĩgũcokeria ngatho. Reke twambe tũthome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 59 mũhari wa mbere atĩrĩrĩ guoko kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. Njokere rĩngĩ atĩrĩrĩ guoko kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. Isaia 59 mũhari ũcio wa mbere wathoma nĩ ũkũigua ũrĩa kiugo kĩrauga. Na rĩu cigũkinya mathaa-inĩ macio hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ithaa rĩa Hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene mutare. Inoro FM. Inoro. Nĩ ngatho rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahũka. Ĩ hihi we nĩ warahũka? Ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ gacĩra karĩa atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari na arĩa amwe marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro maragerera kegiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtambia muku oro ũndũ ũmwe na rũmena gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ na kũrĩ andũ marĩ thirikari-inĩ matirĩ kĩũria mangĩũrio megũikara ũguo mataikĩtio ngono ona matingĩcamunwo ona DCI matingĩmanyita no arĩa angĩ maria makagĩrwo o rũcinĩ. Ta rĩu mũbunge wa kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Mũkũrũ-inĩ thengia ya igoti nene gũkorwo riugĩte arekererio arĩ o kũrĩa Kamũkũnji police station kana arĩ o kũrĩa Kamũkũnji nĩkuo akĩhingĩrĩtwo no na gũtuĩka igoti nĩrĩraugire arekererio na bodi rĩu akĩhingĩirwo oro kũu. Gwakĩũrio acio angĩ nao mararumana ciugo njũru njũru na makaruta mĩkana. Andũ angĩ tũrona makĩruta mĩguĩ na arĩa angĩ makoyanaga mabanga makoyaga mabanga makaugaga nĩ mũkona rĩ. Acio nao atia? Nakuo gũkũ thingira wa iregi mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩũka nĩ tuona ngari nyingĩ mũno, ngwĩciria ciumĩte kũrĩa mwena wa Western. Nĩ tuona ngari cia Sabatia Anganako nĩ nyingĩ mũno gũkũ rũcinĩ. Nĩ ndaciona cikĩambata mathaa-inĩ ma thaa 10:30 ũguo, 11 nĩ cikwambĩtie gũkorwo ikĩingĩra. Naguo mũgomo wa Manasseh no ũthiĩte na mbere makĩnegena, marenda ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũcokio kũrĩ thirikari nene. Marauga county governments itirĩ ũndũ ikoretwo ikĩmateithia. O rĩrĩ nayo mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩrĩ mĩingĩ, na weekend ĩyo ĩrathirire nĩ tũrakorirwo tũkĩũrwo nĩ andũ 21, 21 makuĩte weekend ĩmwe. Macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Kwanyu mwarara atĩa? Gũkũ twarara wega. Reke rĩu nyambe ngũmenyithie ndeto iria cirĩ kuo moja kwa moja. Ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa kwa ũndũ kana ndagũtwara kwĩrĩ we ũrĩmaga, we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Reke ngũmenyithie maũndũ maku ũrĩa mangĩagĩra. Tiga gũtũra na kahuirubarũ, tiga gũtũra wethaga mabebe marĩa makũrĩrĩire magakũrĩra na njĩra nene mũno, tiga gũtũra tu ũikaraga oro ũguo ũrĩmaga ũrĩmi ũtarĩ na umithio. Amba ũthikĩrĩrie ndeto. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio nĩ ciothe menacio, dairy meal na maize jam cia ng'ombe cia iria ona ng'ombe iria tugaga iria ũrarĩithia, so and winner, pig finisher, ici nĩ irio cia ngũrwe. Wenda kũrerwo ngũkũ ciaku, tũcui cia kũrekia na cia kienyeji, chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu mũthikĩrĩria. Na to ũguo tu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no tũkoragwo na molasses origin tondũ wa kuongongerera iria gwaku. Na rĩu ningĩ wenda kũrĩa mũtu wa ngima nĩ wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngano Nice Extra Premium, mũcere Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Na wenda gũcera kũndũ kwega, ingĩra kũrĩa twĩtaga Nice Digital City, Petrol Station Supermarket, mĩkawa irio cia raithi na irio njega. Na to ũguo tu, ũngĩenda gũtwara ciana igacere kũu kana nĩ cia kanitha kana cia thukuru, accommodation icio ciothe Petrol Station nĩ wĩmũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Ona wenda gũcera tũmĩtaga wenda gũcera kũu thoko, nĩ marĩ thoko nene mũno. Wenda gũcera iganda-inĩ cia mũtu wa ngima na wa ngano, marĩ o kũu na nĩ mararuta wĩra mwega. Na wenda kĩndũ gĩgwĩtwo molasses, matigĩkũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega mũthikĩrĩria. Nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ warahũke, na ũkĩarahũka ũhote gũkorwo ũkĩroka harĩa ũrokaga. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja mũthikĩrĩria, kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico, nĩ andũ mathiĩ makarute wĩra. Na twatarĩria twauga mũndũ wothe ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo arahũkĩte, na to kwarahũka arahũkĩte, nĩ akarahũka na akenda kũroka mawĩra-inĩ make. Ta thikĩrĩria, we ũrenda kwarahũka mawĩra, ũrenda kũroka mawĩra-inĩ maku, nĩ wega ũmenye maũndũ marĩa ũngĩcemania namo, mathĩna marĩa ũngĩkorwo ũgĩcemania namo. Rĩu tigana namo mathĩna maya marĩa ũngĩcemania namo wĩ ta mũrĩmi. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ombe kwaga kũruta iria, wĩna ng'ombe nyingĩ no karia ũtwaraga oro kanini. Ta thikĩrĩria ũhoro wa kũrĩa kambuni ĩgwĩtwo Nice Choice. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni-inĩ ya Nice Mwea, na twĩna irio cia mahiũ mothe, nĩcio dairy meal na maize jam, soan winner, pig finisher, chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo atĩa? Na tekinoronjĩ ya kĩrĩu, macini nĩ iria njega irĩ na quality standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ irio citũ cia Agrovet-inĩ kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Na to ũguo tu, twĩna molasses ĩrĩa tugaga nĩ origi, molasses ĩrĩa tugaga nĩ original. Na wona wagũra molasses ĩno nĩ ũkuongongerera iria gwaku mũgũnda kana gwaku mũciĩ mũthikĩrĩria. Nice Choice Animal Feeds marĩ Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Na to ũguo tu, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtu wa Nice Extra Premium ngano, mũtu wa Nice Extra Premium mbembe na mũcere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Wenda kũgũra gũcoke ũguthũke harĩa twĩtaga Nice Digital, irio njega na cia raithi, conference ũngĩtwara ciana cia kanitha na cia mathukuru, ũkome kũu ũgũre indo supermarket-inĩ, wĩige na ũrute mbeca, na ningĩ petrol station menayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũthũka kũu no ũgũre molasses ĩrĩa origi na nĩ ũgũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Hey. Nditiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Haya, rĩu kuma hau mũthikĩrĩria itanacoka mwena ũcio ũngĩ, reke twarie ũhoro wĩgiĩ o biacara. O biacara nĩ ĩkoragwo na itanya rĩayo. Kũrĩ mendaga kũhingũra mĩrango tene marie na customers na mamatungatĩre, kũrĩ andũ angĩ makoragwo makĩenda gwĩkĩra stoko, kũrĩ andũ angĩ mendaga gũkorwo makĩaria na customers arĩa nene, kũrĩ mendaga gũkorwo makĩandandũra biacara ciao nĩgetha makinyĩre andũ aingĩ makĩria, na gũtiramakania biacara yaku ĩigana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ gũkũra, kana nĩ ũhoro ũrĩa, kana nĩ makinya marĩa ĩtigaga. Biacara yaku nĩ kwenda mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra. Gũkũ kwa Equity nĩ tũmnyitĩte ndeto ĩno, na nĩkĩo tũrenda gũkinyũkithĩria nawe ikinya gwa ikinya o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa biacara yaku, na nĩkĩo twĩna Equity offers tũkĩrora maũndũ megiĩ SMEs, tũmahe mbeca oro ũndũ ũmwe na mataro, na makinyũkithie kana makinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ, kana nĩ kwambĩrĩria, kana nĩ gũkũra, kana nĩ kwandandũka, kana nĩ gũtiga makinya marĩa meragwo nĩ makinya matigirwo thĩinĩ wa biacara. Kwa mfano tũkũheaga wa loni rwa kũruta biacara unsecured nginya ũkũrĩha na mĩeri 36 ciringi milioni 10. Tũheanaga ngombo cia mabiacara nginya ciringi bilioni 1 gũkũ Kenya na nja wa Kenya, na tũkoragwo tũkĩrora mũndũ wĩ ũhoro wĩgiĩ import duty financing nginya ciringi milioni 10, LPO financing ciringi milioni 10 ũkanengerwo 80%, invoice discounting nginya ciringi milioni 10, maũndũ ma insurance ũkarũmbũĩrio, maũndũ megiĩ marĩhi pay with Equity PWE, Equity online for business, merchant POS solutions na agency banking. Ũngĩenda maũndũ ma forex kana nĩ mbeca cia Canada, China na kũndũ gũgwĩtwo America na kũrĩa Ngeretha, Easy FX nĩ ĩkũrũmbũĩtie na njĩra njega. Mũthikĩrĩria, ũngĩenda kũnyitithanio na customers aku, na to ũguo tu, ũngĩenda gũkorwo ũgĩcemania na customer kana andũ aku gũtara maũndũ megiĩ biacara, ta thikĩrĩria, cerera Equity branch ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana wandĩke kiugo SME ibataro rĩaku rĩa mbeca kũrĩ namba 24 990. Wona warĩkia gwĩka ũguo, mũthikĩrĩria, nĩ wakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, na noguo tũngĩenda ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia makinya macio na njĩra njega. Kuma hau ndauma, ndĩrenda kwarĩria mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Ĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũria nĩkĩ ng'ombe ciaku itarutaga iria? Nĩ ũgeretie molasses ya kuma kũrĩa kwa Nice? Molasses ĩno nĩ origi ĩrateithĩrĩria ng'ombe ciaku ikongongerera iria gwaku mũgũnda, na wathiĩ ndĩri ũkonaga andũ acio no gũcanjamũka maracanjamũka nĩ iria rĩaku, ĩ iria kũingĩha. Ona to iria, mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũkorwo ũgĩkama ng'ombe ciaku, kwĩna dairy meal, kwĩna maize jam ndo ngũrwe ciaku na so, kwĩna so and winner pig finisher, irio ciaku cia ũngĩrehe tũcui twa one day, tũcui tũgũthiĩ ũguo tũkinye wiki ĩmwe kana wiki 2, kwĩna chick mash, ngũkũ irarekia layers mash. We wĩna ngũkũ cia kienyeji, kana nĩ macogoo kana nĩ mĩera, kwĩna kienyeji mash na irio ingĩ mĩtukanio, kana kũrĩ na irio ingĩ cia mahiũ mangĩ ũngĩkorwo wĩ nacio. Irio citũ ciathondekwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium ngano, Nice Extra Premium mbembe na Nice Pure Pishori. Ũyũ nĩ mũcere ũrĩa origi kuma kwa Nice Rice Millers Mwea. Nice Digital City maguta nĩ ũgwĩkĩra harĩa shero yao, nĩ ũkũingĩra supermarket, nĩ ũkũruta na wĩige mbeca, nĩ ũgũthiĩ mĩkawa-inĩ ũrĩe irio njega na irio cia raithi, na no ũcerie ciana ciaku, kana nĩ cia kanitha kana nĩ cia mathukuru. Gũkũ gwĩtagwo Nice Digital City. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice. Wona wenda gũteithĩka na njĩra ĩrĩa njega, thinacara na nuthu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka kũrĩa thĩinĩ wa bengi ya Equity, na ndakũririkania atĩ o mũndũ wothe, mũthikĩrĩria, endaga gũkorwo akĩambĩrĩria, endaga gũkorwo akĩandandũra, endaga gũkorwo akĩgitĩra biacara yake, na bengi ya Equity nĩ ĩratwarana nawe rũgendo rũrũ rwa njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra ya kahora. Maũndũ marĩa tũngĩamba kũrũmbũiya, mũthikĩrĩria, nĩ gũkũrorera atĩ biacara, kũrĩ mendaga kũhingũra tene matungatĩre customers, angĩ mendaga gwĩkĩra stock nyingĩ nĩgetha customer oka ndakanage kĩndũ, angĩ mendaga gũkorwo mena clients aingĩ, angĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa mekwandandũra biacara ciao ikinyĩre andũ makĩria, na gũtiramakania size ya biacara yaku mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũra na makinya marĩa ũtigaga kana mũrurumo ũrĩa ũtigaga. Na gũkũ kwa Equity nĩ tũkoragwo tũkĩnyita maũndũ maya mothe, na nĩkĩo tũkinyithanagia nawe ikinya gwa ikinya, o stage o stage ya biacara yaku. Andũ arĩa metagwo SME nĩ makoragwo makĩnyita itemi inene mũno gwakinya nĩ maũndũ megiĩ biacara, na nĩkĩo bengi ya Equity ĩramahe rũni na tũmwĩtaga unsecured, ciringi mirioni 10 ũrĩhe na mĩeri 36. Business loans nginya ciringi birioni 1 gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Import duty financing, import duty financing nginya ciringi mirioni 10 kuma kũrĩa kwa Equity, ũhote gũkorwo ũkĩruta indo ciaku kũrĩa port-inĩ ũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno. LPO financing nĩgetha ũkahota gũkorwo wĩna cash flow. Invoice discounting nĩgetha biacara yaku ĩhote gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩtekũrũgama kana ĩtegũkwama handũ. Na nĩ tondũ wa kũgitĩra biacara ĩyo yaku rĩ, tũtikĩrĩ na insurance premium financing, digital ma banking na paying solutions. Wenda kũrĩhwo kũhĩtũkĩra Equity. Pay with Equity, na no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha marĩhi maku kana ma transfer kana kũ manage account ciaku mathaa 24 na Equity Online for Business. Nĩ kũrĩ Merchant POS Solutions, nĩo twamũkagĩra kandi, na nĩ tũkoragwo nginya na kĩndũ gĩtagwo agency banking, nĩ tondũ wawe ũragũra indo wa kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo China, kana nĩ yen, kana nĩ Japan, kana nĩ kũndũ gũgwĩtwo Ngeretha pounds, kana nĩ kũndũ gũgwĩtwo America dollars, twĩna Easy FX nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩruta wĩra na andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri. Rĩu ningĩ wenda gwetha customers, ma suppliers na thoko njerũ, mũthikĩrĩria, o gũkũ Kenya na nja wa Kenya, mĩrango ĩhingũke na wone mbeca na maitho. Rĩu thikĩrĩria, networking, training and market linkages gũkũ kwa Equity nĩ tũrakũhe mweke ũcio. Nĩkĩo tũgũkwĩra either ũcere kũrĩa kwa Equity kana ũtũme SMS kiugo SME ibataro rĩaku rĩa mbeca kũrĩ namba 24990. Mũthenya wa ũmũthĩ Equity SME Banking nĩ marakũteithĩrĩria biacara yaku gũkũra, kwambambatĩra, ona gũkorwo marĩ na mĩeke mĩerũ. Na hau nĩho twakwĩra andĩka kiugo SME ibataro rĩaku rĩa mbeca kũrĩ namba 24990 ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 34. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia araire thero ceceni-inĩ ya Kamũkũnjie thengia igoti gwathana arekio. Atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mwena wa Mombatha gũkũmithia ũteti wa kĩndũrĩrĩ, na atongoria a mabũrũri ma rũraya gũcirĩra mwerekera wa kũng'ethanĩra na athami a Google. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 0270 00 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101, ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho nĩ thinacara na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 35. Ngehoka na tũkehoka nĩ mwarahũka thayũ o kũrĩa mũrĩ gũkũ Nairobi, Kiambu, Kajiado, kũrĩa Nyandarua, Nakuru County, gũthiĩ ũguo Uasin Gishu na kũrĩa kũrigicĩirie, mwena ũyũ wa Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Laikipia, gũthiĩ ũguo nginya Embu, kũingĩra ũguo nginya Meru, Tharaka Nithi, gũthiĩ ũguo guothe nginya Isiolo, na mwena ũrĩa ũngĩ wa Machakos ũthiĩte ũguo mĩena ya Mombatha na kũrĩa kũngĩ. Tũkehoka nĩ mũrĩkĩtie kwarahũka. Andũ arĩa makoragwo online aingĩ ona arĩa marĩ nja wa bũrũri maratũthikĩrĩria kuma kũrĩa American, kana me America, Ngeretha, Canada, Australia na kũrĩa kũngĩ, nĩ andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria. Karibu sana jama jama. Asante sana, ndĩ thayũ. Ndakena nĩ gũgĩkĩarahũka na kũroka. Twĩ gũkũ na ithuĩ tũkĩrore marĩa marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Rĩu rĩ, mheshimiwa Kagucia ndarĩ ekũrara nja thikũ cigana? Thikũ 2, Akomete nja matukũ thikũ 2. 2. Wa mbere agĩũka kĩrĩrĩmbĩ, agĩkoma kuo, arawarara haha, aracoka areneana. Aranyitwo rĩu aratwarwo kũrĩa police station. Atwarwo DCI. Ndĩronire Wanjikũ wa Mũhĩa anegenete mũno. Arathungũkio Kamũkũnji ũrathiĩ igoti-inĩ rĩa Kiambu, mũcirithania aroiga arekio na Arekio. bũndi ya mbeca 100,000. baribari 100,000. Bado. Thigari rĩ harĩa Kamũkũnji rĩ ciramerire mathiĩ Central. Na no igua ĩhingĩrĩtwo Kamũkũnji akĩraire hau. Akũra mathigari ingĩtua gũthungũkia rĩ, kwanja ũrothiĩ ũkiugaga atĩrĩrĩ, nĩwe mũnene kũu. Yes. Unajua la mkubwa, si ndio? Si ndio? Asimpigie. Pigie. Anyway, reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ, na ngathĩti ĩrauga atĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya nĩ mambĩtie kwĩyaka werũ o rĩrĩ tũthiĩte gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, gũkũ makĩnyita ciama njerũ cia kĩũteti. Harĩ mĩario na ikundi cia kĩũteti magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, na njĩra ĩno moete matongoretio nĩ ũrĩa warĩ president Uhuru Kenyatta, na atongoria makoretwo maiguithanĩirie gũkorwo magĩthondeka ngwatanĩro nene mũno ĩrĩa gũkorwo ĩkĩeheria thirikari ya Kenya Kwanza kana thirikari ya broad based kũrĩa wathani-inĩ. Icio ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, ndigũteanga mathaa. Mũthĩ twĩna mũirĩtu ũretwo Cynthia Achieng. Yes. Nĩ mũikari wa gũkũ Nairobi na nĩ ekĩrĩte rĩ nguo ya mwĩrĩ ũmwe. Kĩrũgamo kĩega. Ĩĩ piũ, nĩ mũndũ Yes. mwega. Kuma hau nĩ ndaguthũka moja kwa moja nginya Wamũgweta Achieng. Ĩĩ, Achieng. Ndamenya andũ akwao rĩ mararĩa cia rũcinĩ cia breakfast, mararĩa thingira wa iregi. Acio nĩ matukanĩte we, ndona ta kwĩna andũ a Western na Nyanza. Na Nyanza. Ĩĩ. Hĩ, mĩtoka ĩrĩa ĩ haha, bathi cia mathukuru, nĩ mathukuru nĩ marakĩhingirwo. Ĩĩ, nĩ ma colleges. Ĩĩ, Niĩ ndona ya alafu andũ Sabatia. anga na kũrĩa icagi-inĩ rĩ, sorry to say rĩ, tũcĩra twa Nairobi nĩ tũmahĩngĩcaga. Ĩĩ, Mathumbũke. nĩ ndonio ũmwe. Ndakora makĩhũra. Ndona ũmwe, ndonio ũmwe Marahũra njĩra ribathi highway. Ũrĩa wa Sabatia rĩ, ndakũmenyaga, akũnjũragia sasa hii State House ni wapi? Iko wapi? Ndamwĩra nifuate bwana. Kwĩna Aje we ni DCI? Ndamwĩra eh. Kwĩna bathi ta 100 ithiĩte thingira wa iregi gũgĩtwara ũjumbe togo gĩthiĩ gũgĩthikĩrĩria. Haya. Na matiumaga kĩndũ moko matheri, tiguo? Ĩĩ, na rĩmwe ndona nginya mararehwo na nduthi hau. Haya, tathikĩrĩria, mũthuri ũmwe nĩokĩrĩire ihĩĩ ciake igĩrĩ. Nĩkĩ aciũkĩrĩra? Tondũ ciakinya kuma Nairobi cithiaga mbaa ĩrĩa ĩ hakuhĩ na makagũra njohi ta matakanyua rũciũ. Macindanaga no ũkũgũra njohi nyingĩ, no wĩna mbia nyingĩ na no ũkũgũra ya goro mũno. Aramoria atĩrĩrĩ, mũtindaga mũgĩcindana kũgũra njohi karĩ macindano motonga mwĩnamo? Mbia icio mũnyuaga mũtingĩigĩrĩra kwa share kana mũigĩrĩre kũndũ kũngĩ? Inyuĩ wĩra wanyu no mwakoma mũgokĩra mũkiugaga mwĩna hangover na mũtarĩ na kĩndũ. Ta mwĩciriei, tondũ inyuĩ rĩ, mũrorete njĩra ya kũra. Acio nĩ anake kuma kĩrĩti rĩ. Ĩĩ, kũrĩa gwĩtagwo Embu. Yes. Tathikĩrĩria, kizaazaa mama akikabili Kalameni kwa kuchezea shere binti yake kimapenzi. Mũtumia ũmwe kuma kũrĩa kĩrĩma Mbogo Kware nĩ acemanĩtie na mwanake mararĩ ndũgũ na mũirĩtu wake. Aramwĩra, we itherũ rĩrĩa ũkoragwo narĩo nĩ rĩũru, mũirĩtu wakwa araraga akĩrĩra, araraga agĩciria ũhoro waku, wĩcirie ũrĩa ũkwenda na mũtũrĩre waku, otherwise rĩ, nĩ ngũgũtunya mũirĩtu ũcio wakwa. Nĩũgũkunda mwaki. Ĩĩ. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere, thũgũrĩ ya share kũrĩa kwa Nairobi Securities Exchange nĩ ĩrandĩkithirie rekondi mũthenya wa ira kwa ihinda rĩa mbere biũ kuma hĩndĩ ĩrĩa yahingũrirwo. Share iria iracenjania moko rĩu nĩ ikĩrĩtie ciringi tiririoni 4. Ndauga rĩngĩ, ciringi tiririoni 4, nĩ rita rĩa mbere. Na nyongerera ĩno ya kĩgĩna kana kambuni iria irĩ na ũtonga mũnene kwendia share kũrĩa gwa Nairobi Securities Exchange, NSE, yumanĩte na kũingĩra thũgũrĩ-inĩ gwa kambuni ya Kenya Pipeline na bengi ya Family Bank. Gũkĩhingwo hwaĩ-inĩ wa ira, share irarũgamĩire ciringi tiririoni 4 turuma 0.13, na nĩ thutha wa thũgũrĩ ya ciringi birioni 20 turuma 9 iria irendirio mũthenya wa ira share cia kambuni ngũrani. Tũririkane tu no mĩeri 9 kuma hĩndĩ ĩrĩa share kũrĩa kwa NSE ciakerire ciringi tiririoni 3. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ tarĩki 6 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũcio ũrathirire. Kũrerĩkana aigithia na agũri a share rĩu marĩ na mwĩhoko na ũrĩa kambuni irakĩendia share ciacio kũrĩa kwa NSE. Karatathi-inĩ ka mbere na ga kerĩ, o karatathi-inĩ gaka ka mbere magũrũ-inĩ hena rũgano rwa kambuni ya thimũ cia moko ya Airtel na Safaricom nĩ ithiĩte na mbere gũcindana ũhoro wa ũrĩa iraheana motungata kũrĩ arĩa mahũthagĩra motungata mao. Kambuni ya Airtel rĩu ũmũthĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrugũria ũtungata mwerũ ũretwo Airtel Money Business Wallet. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe na pochi la biashara kũrĩa gwa Safaricom. Ĩno ya Airtel kũigana kũruta mbeca kuo gũtirĩ na marĩhi, na Safaricom nĩ ĩrakorirwo yoka na mũbango mwerũ kũrĩa rĩu kũrĩa gwa pochi la biashara, mbeca ũgĩtũma kana kũruta, ũgĩtũma mbeca itanyihĩire kana itakĩrĩtie ciringi 200, hatirĩ kĩndũ mũndũ ekũrĩhio. Safaricom ĩronekanire ta ĩrokire o na ihenya kũhĩta Safaricom, na kũrakĩũranio ĩ kaĩ kũrĩ na maũndũ ma thĩiniĩ Safaricom ĩramenya Airtel ĩtaroĩ, tondũ maragũithirie marĩhi mao Airtel makĩroka gũkorwo makĩrugũria mũbango wao mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kambuni ici cierĩ ikoretwo igĩcindana, Safaricom ĩrĩ mbere mũno kũrĩa kwa Mpesa nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrehe ũtonga ũrĩa mũnene kũrĩ kambuni ĩno ya thimũ cia moko. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere rũgatambũrũkio karatathi-inĩ gaka ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya BD. Twamĩiga thĩ twathiĩ kũrĩa kwa ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, ndona marĩtwa ndemwa ithatũ SHA, nĩkĩ kwerwo kũrĩa gwa SHA? Kũrerĩkana kũrĩ na kĩriga igũrũ rĩgiĩ kambuni ĩrĩhĩtwo ciringi birioni 1.2, na rĩu nĩ kũrĩ na cira ũhandĩtwo kũrĩa igoti-inĩ, na andũ arĩa matwarĩte cira ũyũ nĩ marenda kũhithũrio gwa kambuni ĩno. Kũrerĩkana kana kambuni ĩno nĩ ya andũ, ĩna andũ atatũ arĩa maronekana marĩ ho, na andũ arĩa matwarĩte cira kũrĩa igoti-inĩ no andũ atatũ, na nĩ makoretwo morotete minista wa ũgima wa mwĩrĩ atĩ we nĩwe ũgĩthitangĩtwo igũrũ rĩgiĩ kambuni ĩtagwo Finsprint Limited ĩrĩa yamũkĩrĩte ciringi birioni 1.2 kuma Julaĩ kana gũgĩkinyĩria Julaĩ ya tarĩki 26. Rekondi cia andũ arĩa makoragwo kana ĩrĩa twĩtaga CR12 ĩrĩa yakorirwo ĩkĩandĩkithio mweri wa mũgwanja tarĩki 12 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2020, kũrerĩkana madirectors nĩ erĩ, na nĩ harĩ na kambuni ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ na address thĩinĩ wayo. Aya nĩo makoretwo makĩamũkĩra mbeca ici. Mũthikĩrĩria, ũngĩguthũka page ya kana na ya gatano, nĩ ũkũigua andũ arĩa ene kambuni ĩno. Na cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Senator Okiya Omtata igũrũ rĩgiĩ Finsprint Limited arĩa mamũkĩrĩte ciringi birioni 1.2 iria cikoragwo ikĩeherio gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana kuma kũrĩ marĩhi ma SHA, marĩhĩtwo 1.2 billion gũgĩkinyĩria tarĩki 1 Julai mwaka wa 2026. Rĩu kũrorania atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya makoragwo makĩamũkĩra mbeca cia Health Information Management System ĩtagwo HIMS kũhĩtũkĩra platform ĩno ĩtagwo SHA, na kũrorio atĩrĩrĩ, aya nĩa makoragwo makĩamũkĩra mbeca ici. Kũrĩ na cira ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩa Vihiga, na andũ arĩa matwarĩte cira igoti-inĩ marauga thirikari nĩ ĩkoretwo kana ĩkoretwo ĩgĩtinia andũ mbeca matarĩ na watho kana matarĩ na rũtha either rwa mbunge kana hihi kũrega gũkuruhania mũingĩ. Kũringana na cira ũyũ wa Finsprint Limited ĩrĩa nĩyo kambuni ya mũndũ kĩũmbe, nĩo mamanejaga HIMS system na nĩ makoragwo makĩamũkĩra mbeca icio twakwĩra nĩ 2%. Business Registration Service Records ĩronania atĩrĩrĩ, kambuni ĩno yathondekirwo tarĩki 12 mweri wa mũgwanja na ĩna share 100,000, na yandĩkithio na ciringi 100,000 na yandĩkithĩtio na andũ me kũrĩa Mombatha. Directors nĩa wa mbere aretwo Isa Sheikh Mohammed wa gũkũ Nairobi, na wa kerĩ aretwo Abdul Hakim Ibrahim Sheikh wa Mombatha, na Ibrahim ena shares 425 harĩ share 1000, nacio shares icio ingĩ 575 rĩ ciĩna kambuni ĩretwo Impact Soft Technologies Group ĩrĩa makaratũma Finsprint ĩkorwo ĩna majority shareholder. Nĩ kũrerĩkana Impact Soft ĩno nĩ kambuni ya gũkũ Kenya no matirĩ na address, na yageria gwethwo rĩ, ĩronekana ĩ kũndũ gwĩtagwo Whaley, Texas, gũkĩrĩkana atĩ gũtirĩ kũratherio wega nĩ ya mwena ũrĩkũ. Andũ arĩa matwarĩte cira igoti-inĩ ndakwĩra nĩ andũ atatũ. Wa mbere etagwo Dr. Gĩkenyi Magare, Eliud Karanja Matindi, na mũndũ wĩtagwo Okiya Omtata. Marenda ciringi icio kana 2% ĩyo ĩkoragwo ĩkĩnengererio kambuni ĩyo rĩ, makorwo matekũnengererio oro na hanini. Ciĩ karatathi-inĩ gaka. Na nakuo kũrĩa Nairobi University rĩ, kwĩna mathĩna ma lecturers nĩ maranegena tondũ megũthiĩ ritaya atĩa? Marathiaga ritaya na mĩaka 74. Rĩu kuma hau nĩ manyihanyihĩirio mĩaka, na rĩu marathiaga ritaya na mĩaka 70. Rĩu harĩ na gĩthĩna. Atĩ marathiaga na 74. Rĩu maranegena nĩ 70. Ĩĩ, marauga nĩ 70. Na rĩu rĩ, Professor werĩ. kũrĩ ona angĩ metagwo academic staff, nao marĩritayaga na mĩaka 65. Nĩ ndakora secretary general wa UASU etagwo George Osanjo, arauga aruti a wĩra kũrĩa university megũthiĩ makĩnyihaga makĩnyihaga makĩnyihaga. Oh, tondũ aya mararitaya matirĩ na replacement. Ĩĩ, matirĩ na Ũyũ nĩ replacement. maprofessor. Ĩĩ, maprofessor matikoragwo. Ĩĩ. Haya, karatathi ga kerĩ na ga gatatũ. Wathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, twathiĩ kũrĩa mwena wa Bungoma, kwĩna monanio kana macindano ma nyĩmbo hamwe na mĩthako ya ngerekano marathiĩ na mbere marĩa marehete hamwe Mathukuru kuma guothe bũrũri-inĩ, na kũrĩ na arutwo 140,000, 140,000 kuma kaunti ciothe 47, maracindanĩra categories 600, yani maũndũ marĩa marakorwo makĩonania either nĩ nyĩmbo kana maũndũ mangĩ. No mamwe wa mathukuru marĩa mekĩte wega mũno nĩ thukuru ĩtagwo ACK St Andrews Zimmerman kuma kũrĩa mwena wa Roysambu, mararĩ na chorus ĩretwo Bad Manners, mĩtugo mĩũru mĩũru mũno. Ĩĩ, karatathi ga gatatũ rĩ, marĩgĩtarĩ na arigitani na clinical officers Magomete. Marenda rĩu makorwo magĩcokio rungu rwa thirikari ya kĩbũrũri. Maroiga nĩ manogetio nĩ kũinio gĩcandĩ nĩ thirikari cia matũra. Ndakora kuma hĩndĩ ĩrĩa merĩga gũkorwo magĩikia ihoya rĩao, maroiga nĩ mandĩkĩire magavana, magavana matimacokagĩria, atĩ mamaragĩria kũhetũkĩra nyũmba cia mohoro, makĩheana notithi ya thikũ 14, matirĩ matiigana gũcokerio marũa. Rĩu nurses, nĩo arigitani, clinical officers, oro hamwe na arĩa marutaga wĩra kũrĩa rabu, nĩ marĩkĩtie gũkorwo magomeire wĩra, mũgomo ũrĩa ũraingĩra kiumia gĩa gatatũ, na marenda macokio rungu rwa thirikari ya kĩbũrũri. Arĩa matungataga rungu rwa UHC, Universal Health Care, nĩ mĩcara yao nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩonania pay slip-inĩ atĩ nĩ mandĩkĩtwo wĩra na kandarathi kana wĩra wa gũtũra handũ ha kandarathi, no maroiga matirĩ maraheo marũa. Na wathiĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ maitũ, thibitarĩ itigĩtwo irĩ ũtheri kana kĩberi, tondũ arigitani nĩ magĩkorirwo magĩkũnjũka makiuma mathibitarĩ-inĩ. Wathiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ, nĩ iria Jeff tũmenyithirie cia Azimio, nĩ maretha mũheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na Edwin Sifuna. Kũrarĩ na gĩikaro kĩragomithanĩtio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta, kĩa ngwatanĩro na ya Azimio, magĩcora na kũigĩrĩra ndama ciao cia ũrĩa magakorwo magĩteng'erania na ndagĩtarĩ Ruto agĩtetera gĩturwa gĩake. Angĩ arĩa mararĩ kuo nĩ Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, mũndũ ũgwĩtwo Lenny Kivuti, oro hamwe na Peter Munya na Kalonzo Musyoka. Gĩikaro-inĩ kĩu nĩ maroigire nĩ megũkorwo makĩhĩmbĩria ciama ngũrani iria nĩ hamwe na DP, na mũthuri wĩtagwo Caroli Omondi nĩwe ũkoragwo arĩ mwandĩki wa Azimio, aroiga nĩ megũkorwo magĩetha Rigathĩ wa Gachagua maingĩre thĩinĩ wa Azimio kana makorwo makĩũmba ngwatanĩro ĩngĩ, ona Linda Mwananchi ya mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna ĩrĩ o mũbango-inĩ. Mheshimiwa Martha Karua wa kĩama gĩa PLP onake ndatigĩtwo na thutha, ona gũtuĩka nĩ kũrakĩrĩkana kĩama gĩake nĩ gĩakoretwo kĩeheria thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo ya Azimio. Cia mũheshimiwa gwĩtwo Kagucia ciĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja, nĩ tũgũkũmenyithia mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa 1. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kanana, cia mũthuri wĩtagwo Raphael Tuju, Mũtahe. Mathĩna matigũtigithagĩria matĩra. Nĩ arĩ na nyũmba ĩtagwo Entim Sidai ĩ harĩa itũra-inĩ rĩa Kereni, na nyũmba ĩyo nĩ ya ciringi birioni 4.5. Rĩu nĩ irakorwo ĩkĩrĩkana nĩ kũhũrĩrwo ngengere tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ wa kanana, na nĩ thutha wa mĩeri ĩigana ũna thutha wa indo ingĩ ciake gũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ mathirĩ. Kũrerĩkana nyũmba ĩno yakĩtwo hĩndĩ ya gĩkoroni, nĩ nyũmba ĩna nĩ nyũmba ya riri. Nĩ ihũrĩtwo mbica haha na mũndũ ũgwĩtwo Tuju agĩthiĩ na mbere kũng'eng'ana na arĩa mamũkombithĩtie mbeca nyingĩ. Ciĩ hau karatathi-inĩ ga 10 nĩ cia mũthuri ũngĩ nake ũretwo John Mbũrũ, arĩ PC na ahurũkire 1981 agĩtiga mũgũnda wa ĩka 135 kũrĩa Kereni, na rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio cia kuo, kũrerĩkana bamĩrĩ ya mũthuri ũcio gwĩtwo Mbũrũ, mũgũnda ũcio ũrerĩkana ũrĩ moko-inĩ mangĩ, hamwe na arĩa marerĩkana nĩo mandĩkithĩtio nĩ Dagama Rose na ũrĩa warĩ vice president Moody Awori na mũtumia wake ũretwo Ruth. Ndaguthũka Karatathi ga 10. Page Wathiĩ page 13 13, ndakora ngari yumanĩte yothe ĩna Kalonzo Musyoka, aigĩrĩirwo betiri mũtwe nĩ kũgeria arageria kũ jumpstartwo. Thutha wake body nayo ĩna mũthuri ũgwĩtwo Fred Matiang'i, ndagĩtarĩ. Nĩ thikirebu rĩu nĩ weta body. Thikirebu. Na mũthuri ũgwĩtwo Munya. Ehe. He, marageria kũgucio ma jumpstart ngari ĩno ĩgwĩtwo Azimio. Azimio. Ona ngathĩti ya Standard karatathi ka mbere nĩko kau gathiĩte gagatarĩria ndeto icio ciĩgiĩ Azimio gũkorwo makĩnyitana, Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua, Charity Ngilu, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Sifuna, mm. Ũndũ na Martha Wangari wa Karũa. Nĩ thaa Grand Coalition Yes. in the making. Thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 8 tu. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũkĩreherwo nĩ Kilimo Kisasa Loan kuma Equity. Amũkĩra ngombo cia Equity Kilimo Kisasa Loan ũmũthĩ na wĩgwatĩre macini iria ũngĩenda cia ũrĩmi, wongerere baida ũrĩmi-inĩ waku. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1000 pa kiro nginya around 1500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra maũgĩ ma kĩrĩu hĩndĩ ĩno tũraruta wĩra. No ũkorwo ũkĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia gũitĩrĩria maĩ, no ũkorwo nginya ũkĩenja borehole handũ ha banga wĩna ng'ombe, kwĩna chaff cutter. Greenhouse nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na macini nyingĩ cia mĩthemba ĩyo, ona no kũrĩ tũragita tũrarĩma. Ĩ hihi ndiũ kana nĩ ũramenya atĩ Equity nĩ ũndũ wa maya mothe mena kĩrĩa gĩtagwo Kilimo Kisasa Loan. Nĩkĩo nĩ ndĩragũtũma thĩinĩ wa bengi ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, ũtonye oro kuo na nĩ ũgũtarĩrio na njĩra njega kana nĩ maĩ ũrenda kwenja nĩ ũndũ wa borehole, kana nĩ kĩndũ ta chaff cutter, kana nĩ macini oro yothe ũrenda ya kĩũrĩmi, nĩgetha ũrĩmi witũ ũkorwo ũrĩ wa kĩrĩu, ũrĩmi ũyũ ũtũhe magetha mega na tũhote gũikia mbia mũhuko nĩ kũgerera Kilimo Kisasa Loan na bengi ya Equity. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Rũkĩra, nayo Rũkĩra ĩ Kandara. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ tũraĩ nake ira, no igũrũ rĩa gũkorwo nĩ mũrĩmi mwega mũno mũno wa ng'ombe, nĩ arĩmaga kahũa, akarĩma makadamia, ona marigũ arĩ oro namo. Icio ciothe ciĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na nĩho ndĩragũtũma nĩguo ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũrĩmi ũngĩ ũhana ta ũyũ thĩinĩ wa Murang'a, nyandĩkĩro hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na nĩguo ngorwo ngĩmũcerera. Harĩtwa njĩtagwo Ndung'u wa Zabron kuma itũra rĩa Rũkĩra, Kandara sub county, Murang'a county. Na niĩ nĩmaga makadamia na ngarĩma kahũa ona marigũ ma plantain ona maya mangĩ ma gũkĩrĩa. Zabron, ta ũrĩa ũkuona hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, nĩ mũrĩmi mwega mũno wa kahũa, na ti andũ aingĩ mangĩhota kũrĩma kahũa take. Kahũa nĩ handĩte na ndĩna kahũa kaingĩ na nĩ tũkoretwo tũgĩgatungata, na ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ kũrora kĩhũa kĩu nĩgetha gĩkũhe production, gũgĩkĩra thumu ũcio, gũgĩceha wega, na nĩgetha ũkĩhote kuona maciaro marĩa magĩrĩire. Ona ndawa nacio no nginya ũgakĩroraga hĩndĩ ĩrĩa tũtambi twagĩũka, ũgagĩ control tũtambi tũu nĩgetha mũtĩ waku ũkĩagĩre na ũkũhe maciaro mega. Ndung'u wa Zabron, tacokera haha. Kahũa nĩ handĩte na ndĩna kahũa kaingĩ na nĩ tũkoretwo tũgĩgatungata, na ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ kũrora kĩhũa kĩu nĩgetha gĩkũhe production, gũgĩkĩra thumu ũcio, gũgĩceha wega, na nĩgetha ũkĩhote kuona maciaro marĩa magĩrĩire. Ona ndawa nacio no nginya ũgakĩroraga hĩndĩ ĩrĩa tũtambi twagĩũka, ũgagĩ control tũtambi tũu nĩgetha mũtĩ waku ũkĩagĩre na ũkũhe maciaro mega. Ndung'u wa Zabron, nĩ kahũa karĩkũ gekaga wega mũno gũkũ mwena wa Rũkĩra Kandara? Kahũa gaka twĩnako nĩ kahũa ka Ruiru 11 na kahũa ka Batian, no nĩ tuonaga Ruiru 11 ĩreka wega makĩria tondũ ona ndĩkĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũkĩhuhĩra mũno, tondũ ndĩkĩrwaraga CBD na ndĩrwaraga leaf rust. Tũkona karĩ kwa andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkahanda. Ndung'u wa Zabron, thutha wa kũrĩma kahũa na akarĩma kahũa kega na kaingĩ, we nĩ akoragwo na factory yake na nĩwe wĩthambagĩria. To ũkuona ithuĩ nĩ tũtuaga kahũa gũkũ mũciĩ na tũgagathĩa, twĩna gĩthĩi tũgĩthĩaga nakĩo, tũgacoka tũgakomithĩria oro gũkũ, na tũgacoka rĩu karĩkia kũma twaka bagi twagekĩra makũnia-inĩ, tũcokaga tũgatwara kũrĩa gĩthĩi-inĩ kĩa Sagana Coffee Mill. Igũrũ rĩa ũguo nĩ tũkoragwo na kahũa kangĩ ta gaka ka naturals, kahũa ũtuĩte gekeru wega, ũgagacoti wega, gacoka ũgakomithia gakoma na cukari ũcio, na kahũa kau gacoka gathiĩ thoko-inĩ nĩ tũiguaga ona nĩ gabecaga mo ona gũkĩra gaka ka washed. Ĩ Ndung'u wa Zabron, warora wega rĩ, No uge atĩ kahũa kena mbeca? Kahũa nĩtũrendirie mwaka mũthiru na nĩ tũronire gakĩgũrwo wega tondũ nĩ garakinyĩtio ciringi 140 ũngĩka gĩcherĩ, tũgakĩona thogora ũcio nĩ mwega na andũ nĩ magĩrĩirwo kũhanda kahũa. Rĩu thirikari ko no ĩhote gũtũtwara na hau kiro tũkonaga na kuma ciringi 150, wĩra ũcio andũ aingĩ no mawingĩrĩre na no maũrute na nĩgetha makĩhote gwĩkũria. Na no njũrie andũ a gũkũ Kandara twĩtĩkĩre tũrĩme kahũa gaka, nayo thirikari ĩtĩkĩre ndĩgagĩtũgũithie nĩgetha mũndũ o wothe one kaũndũ angĩgĩkorwo agĩka. Kahũa gaka nĩ gathomithagia ciana ici, nĩ kahota livelihood ya nyũmba, nĩ ũkũhota gũgĩtwara andũ handũ mũgagĩcere na tũmaũndũ tũũ tũnini tũnini twa mĩciĩ-inĩ, ũgakora mũtikĩrĩ na thĩna na ũhoro ũcio. Ndung'u wa Zabron nĩ arĩmaga indo nyingĩ, na toguo ngũkwĩrĩte ena makadamia. Nĩ ngoretwo ngĩrĩma makadamia. Last year nĩ marekĩte wega mũno tondũ nĩ tũrathiĩte ũkaiguaga mbegũ icio nĩ irakinyia o kiro kuma 100 ona 120, na makadamia nĩ maciaraga wega mũno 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 tondũ ta mũtĩ ũyũ ũrona haha, mũtĩ ũcio nĩ ũkinyagia o kiro ciao 60, ũrĩhĩtwo na 100 na 120 hau ũguo, nĩ ũkuona nĩ wĩra ũngĩruta na nĩ ũgũgũteithia. No rĩu mwaka ũyũ nĩ kũrarehire thĩna mũno tondũ tũronire makadamio marĩa tũrahotete kwendia 120 na nĩ maga mũndũ ũngĩmagũra, ona kana ũgakora waigua ũhoro wa ciringi 20, ciringi 30. Rĩu nĩ wĩra warema kulima nda harĩa arĩ rĩu hatirĩ mũndũ ũramũnyitĩrĩra. Na no njũrie thirikari ĩgerie mũno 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 ĩrore mũkulima ũhoro ũcio wa makadamia, tũrorere thoko ĩtige gũthakĩra mũrĩmi nĩgetha tũtige gũkĩumia. Koguo nĩ tũrateire makadamia maingĩ mũno, nĩ hathara theri kwĩ mũrĩmi. Kana thirikari ĩgĩtwĩre ningĩ okorwo ũrĩmi ũyũ wa makadamia ndũkĩrĩ mwega rĩ, ĩtũgĩtigane naguo. Niĩ ngakĩũria, Ndung'u wa Zabron nĩ aroiga atĩ makadamia nĩ makinyĩte handũ magatũmende kuoya moko na igũrũ. Ngakĩũria, kaĩ wĩra wa thirikari arĩ ũrĩkũ? Ndung'u wa Zabron arathĩnĩka thirikari ĩha na nĩyo yagiririe makadamia mendio China. Nĩ wega kuga atĩ irigũ mũno rĩrĩ rĩa plantain nĩ rĩreka wega mũno, na Ndung'u wa Zabron nĩ arĩrĩmĩte, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩma nĩ ũkũrĩona. Nĩ nĩmaga marigũ mũthemba ũyũ wa mũnjũ nĩguo mwĩtaga plantain, na nĩ irigũ rĩ thogora mwega mwega mwega. Irigũ rĩu ona ũthiĩte ũgathiĩ mũkawa-inĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ũrarerwo na ciringi 100, ũgakora nĩ ũrĩmi twagĩrĩire gwĩkĩrĩra, nĩ kĩndũ kĩngĩhe andũ mbeca njega cingĩgĩteithia mũrĩmi. Ũgakora irigũ rĩu rĩmwe nĩ ũkona 1200 kana 1500, na nĩ ũkona nĩ irigũ medium. Niĩ hau ndikuongerera, no itanauma gũkũ ĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Ndung'u wa Zabron na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa kahũa, makadamia, o ũndũ ũmwe na marigũ ma plantain, ona to gũkũ Rũkĩra Kandara, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Yamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Rũkĩra Kandara, njĩta mũrĩmi na 1 mwarimũ mũcwa. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ Kilimo Kisasa Loan kuma Equity Bank. Nĩ ũrenda kuongerera magetha ma mũgũnda waku ona wongerere mbeca iria wonaga kumana na ũrĩmi waku? Amũkĩra ngombo cia Kilimo Kisasa Loan na ũgũre macini cia ũrĩmi iria ciĩna tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Angĩkorwo abatara nduthi, matinga, rori, macini cia kũhe mĩmera maĩ, greenhouses, macini cia kũhanda, cia kũgetha, ona kana macini ĩngĩ o yothe ya mũgũnda, cerera bengi o yothe ya Equity ĩrĩa hakuhĩ nawe na ũihũrie rũni rwa Kilimo Kisasa Loan ũmũthĩ. Nĩ mahinda mega rĩu tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina thaa 1 rũcinĩ, namo mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wa John Kagucia araire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi thengia ya igoti rĩa Kiambu gwathana arekio na bũndi. Atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ kwĩyumĩria magĩtũmithia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Nja ya bũrũri na watongoria a mabũrũri ma rũraya nĩ maragomana gũcirĩra mwerekera wa kũng'ethanĩra na athami a ngungo. Ta njĩra akĩũmbanĩrwo nĩ arũme acio othe kũrarĩ kwega aũmbanĩirwo nĩ arũme othe na nĩ mũndũ ũmwe biũ. Mheshimiwa rĩ atuĩkire mũragani rĩ mũramũigĩrĩra igenyo itarĩ ciake nĩkĩ? Ũtongoria okorwo nĩ ũcio mũrenda gwathana rĩ mũngĩathana ũtongoria ũhana atĩa? Atongoria arĩa twĩ nao maheane itĩo na menyihanĩrie. Tũngĩenda Kenya itũ ĩkorwo ĩna gĩtĩo kabira ĩyo waruma na nĩ ũrabatara gĩtĩo kuma kũrĩ o, nĩ ũrabatara kura kũrĩ o, ndũgaciona. Tũtirakena hĩndĩ ĩrĩa atongoria mararumana tondũ ti ũndũ mwega mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Andũ angĩ kũrĩ andũ angĩ maretana hiti. Kwoguo Kagucia akĩrĩ o gũkũ Kamũkũnji na mathaa magĩkinya mawakiri maitũ magĩkinye haha nĩ tũgũkĩmenya hihi kinya rĩu rĩngĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia araire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo nĩwe OCS kũng'athia gwathĩkĩra watho wa mũcirithania wa igoti inene rĩa Kiambu Njoki Mwangi ũrĩa ũrathanire mũmbunge ũcio rekererio na bũndi ya ciringi 100,000. Na ta ũrĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria, ndeto ĩno nĩ ĩrakarĩtie atongoria na mawakiri a Kagucia nĩ kĩrĩa maroiga nĩ thirikari kũhũthĩra gĩthũri kũrega gũkorwo ĩgĩathĩkĩra watho. Ndũgamano nĩ yumĩririe ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi thutha wa OCS wa ceceni ĩno kũrega gwathĩkĩra watho wa igoti kũrekereria mũmbunge Kagucia na bũndi ya ciringi 100,000. Ũũ nĩ thutha wa mũcirithania wa igoti inene rĩa Kiambu Njoki Mwangi kũruta mwerekera ũyũ. Aya nĩ John Methu, seneta wa Nyandarua ũrĩa wĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP, mena mũmbunge wa Njikũ wa Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri. We could see that there is witch hunt in his arrest. So therefore, like it is enshrined in our constitution, every person has a right to be bailed if the offense is a bailable offense. And that's why our lawyers went to court and we obtained a court order, which I have here, which has been stamped by the OCS for Kamukunji, and you can actually see it has been received. Kwenda kumpa cash bail ya 100,000 shillings, akakataa na kusema kwamba tupeleke pale polisi ya Central. Tukamuuliza itakuwaje kupeleka Central ili hali yeye ndiye custodian wa mbunge wa Mukurweini. Ambunge nĩ makomithĩtie ikinya rĩa borithi kwaga gwathĩkĩra watho wa igoti magĩtetia cira ũyũ wa Kagucia nĩ ũkungĩtio ũteti. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ GG Kagombe mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro na John Kenyua seneta wa kaũntĩ ya Laikipia. Whatever side of parliament, whatever side of the political divide belongs to, he has a right to be treated equally, just like anyone. When a court says that you be released on cash, and you know, we have said that the previous regime had a habit of not respecting court orders and expecting to be protected or to prosecute people in the same courts. That thing must stop. Hii ilikuwa ni mchezo wa paka na panya kutuzungusha ili waweze kumgandamiza huyu mbunge ambaye ni Kagucia. Kisa na maana kumgandamiza ni kwa sababu yeye. Rĩu atongoria marauga matikũgũra guoya kumana na maũndũ marĩa maratũngio nĩ thirikari. You think you can break our resolve by holding the Honorable John Kagucia for a night, or even 2 nights, or even 3 nights. But our resolve to send you home is so deep. You are making it even, you are even hardening us. We are becoming even harder. We now become harder, hardcore than we were before this particular arrest. And Kagucia aranyitirwo muthenya wa ira rũcinĩ wabici-inĩ cia kambuni ya ũmemerekia ya Royal Media Services Limited agĩkuruhanio na mĩario yarĩtie arĩ mwena wa Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ mũthia-inĩ wa kiumia. Mũthenya wa ira mũmbunge ũyũ aratwarĩtwo wabici-inĩ nene cia borithi ya ũthuthuria DCI kũrĩa aracokire gũtwarwo ceceni-inĩ ya Kamũkũnji. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Na kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩu kĩa hwaĩ, ambunge amwe a mwahũ wa mũng'ethanĩro maraire nja ya ceceni ĩyo ya borithi ya Kamũkũnji makiuga muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra mũmbunge ũcio wa mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia ndegũthamĩrio ceceni ĩngĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa, moigĩte rĩu metereire mawokiri ao makorwo makĩroka ceceni-inĩ ĩyo nĩguo kũmenya gĩtũmi kĩa OCS gũkorwo akĩrega kũrekereria mũmbunge ũcio thengia ya watho wa igoti. Aranĩria na ceceni hakuhĩ nawe na njĩra ya mwanya ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũhĩa, ithuĩ ta atongoria a opposition nĩ tũrenda gũkemea rũhonge rwa borithi tũrwĩre rũtige kũhũthĩka gĩsiasa, nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ ũronire tũkĩneana order gũkũ Kamũkũnji, tũkerwo tũtware mbeca Central Police na tikuo Kagucia rĩ, tũgathiĩ Central Police tũkerwo cokei Kamũkũnji kwa njĩra nguhĩ o mũthako wa kanyau na mbĩa. Na njuge rĩu angĩkorwo borithi citingĩathĩkĩra igoti ona rĩathanĩte order ĩno kana ĩno, nĩ kuga bũrũri ũyũ rĩu gũtirĩ watho ũngĩ ũgĩtigarĩte. Oho nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atĩ borithi rĩu irathi ciĩhumbĩte maitho ndũngĩcimenya, ona arĩa maratũrutũrũraga ũtukũ obici nĩ ũronaga mehumbĩte ona ndũngĩmenya ũyũ nũ kana nũ. Mũrkomen nĩ akĩbatiĩ ere a Kenya kana borithi nĩ igĩcenjetie uniform, no nĩ tũkuoya ikinya kũrĩ OCS ũyũ wa Kamũkũnji Kiptoo Lagat we mwenyewe, nĩ tondũ nĩwe mwenyewe ũraregire gwathĩkĩra igoti ũrĩa rĩramwĩrĩte mũthenya wa ira. Rĩu tũkĩrairio gũkũ nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na guoya mũnene mũno wa no tũinũke macoke moe Kagucia makĩmũtware kũndũ hihi tũtoĩ. Twanaigua ndeto nyingĩ borithi ciĩkĩte maũndũ maingĩ, ona ũkaigua Ojwang nĩ ehũrithia rũthingo, na nĩ ũndũ wa guoya ũcio nĩkĩo tũkoretwo na guoya ũtukũ mũgima na tũkona wega nĩ kũrara o haha nĩgetha mangĩgĩtua kũmũthamia gũkũ tũkĩmaume thutha. Kwoguo Kagucia akĩrĩ o gũkũ Kamũkũnji na mathaa magĩkinya mawakiri maitũ magĩkinye haha nĩ tũgũkĩmenya hihi kinya rĩu rĩngĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũkĩamba gũtigana na ũhoro ũcio nĩ atĩ ngwatanĩro ya atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ atongoria ũteti-inĩ a mĩahũ yothe maitige gũikanĩria mĩario kĩng'ang'a-inĩ ya kũmenithania mũingĩ. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa gĩcũa-inĩ wa Mombatha, makiuga mĩario ya atongoria amwe nĩ ĩkoretwo ĩrĩ hatĩka-inĩ ĩngĩgayũkania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, na mũno hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano-inĩ nene. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ Francis Madi. Atumia aya maroiga njokanĩria mĩario gatagatĩ-inĩ ga atongoria nĩ ũndũ wĩ thoni, na atongoria mabatiĩ kũgarũrĩra na gwĩthema na mĩario ta ĩyo. Athuri arĩa twĩ nao, anene arĩa twĩ nao, atongoria arĩa twĩ nao maheane itĩo na menyihanĩrie, na nĩgetha ciana ici tũrarera onacio igĩe na adabu, igĩe na gĩtĩo na ihote kwĩnyihanĩria, na nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Tũngĩenda Kenya itũ ĩkorwo ĩna gĩtĩo rĩrĩa mũratũhoya itĩ na nĩ ũraruma na ũkaruma kabira fulani, kabira ĩyo waruma na nĩ ũrabatara gĩtĩo kuma kũrĩ o, nĩ ũrabatara kura kũrĩ o, ndũgaciona. Maroiga gũcogera na kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda, makiuga mĩario ta ĩno nĩ kĩonereria kĩũru ona kũrĩ ciana iria ikoretwo ikĩmathikĩrĩria. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa maganĩra itĩo manyũrũrania, nacio ciana iria twĩ nacio ikoragwo imacũthĩrĩirie, nacio noguo igũthiĩ ikũrĩte, noguo igũthiĩ ciagĩte adabu, noguo igũthiĩ cinyararĩte ciana iria ingĩ, andũ arĩa angĩ. Ũkonaga mwana ona ndaretigĩra ithe, ndaretigĩra gukae, nĩ ũndũ nĩ arorire arĩa marĩ mbere, arĩa tũreta athuri aitũ a ithe wao makĩrumana. Kenya nĩ kabira ĩmwe, tũtikauge kabira 42, nĩ tuĩke Kenya nĩ kabira ĩmwe. Tũtirakena hĩndĩ ĩrĩa atongoria mararumana, tondũ ti ũndũ mwega mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Andũ angĩ kũrĩ andũ angĩ maretana hiti, na ithuĩ tũrauga andũ othe moe kura, na ithuĩ tũkaumĩra ta hiti igĩthiĩ ũhiki. Morĩtie mbeũ njĩthĩ nao matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti, makiuga mbeũ njĩthĩ ĩbatiĩ gwĩthema mbara. Imagine ũmve 200 ũrage mũndũ, yani maica ma mũndũ makosti 200, ũcio ti ũndũ mwega. Koguo ũrĩa nĩngĩbunjia nĩ thayũ thayũ thayũ, na tũtige kũrumanaga. Mau nĩ maũndũ marĩa tũrakũmithia na tũkera anene aitũ magerie mũno mũno mathiĩ mĩcemanio mahunjie thayũ. Ciana citũ anake, tigai kũreka mũhũrithanio mũkaheo 500 mũgathiĩ kũrũa, tũrahoya thayũ. Marathiĩ na mbere na kũũria Akenya matigetĩkĩre kũgayũkania kũgayũkanio nĩ ateti ĩndĩ marie na mũgambo ũmwe wa kũrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Na nigetha rũrĩrĩ rũrũ rũrokĩra rũtige kũhuka, rũtige waganu, tondũ matingĩrũmia angĩkorwo ithuĩ arĩa twĩ mbere yao nĩ gũikara tũkĩrumanaga, tũkĩnyũrũranagia, tũkĩiranaga, ũcio ti bũrũri ũngĩkũra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na andũ ethĩ nĩ matarĩtwo matige kũhũthia kothi cia ũbundi kana cia wĩra wa moko kuona irĩ na ũhoti wa kũmahe mĩaramano ya kwĩyandĩka mawĩra. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ aramati a mathukuru ma kothi cia moko kũrĩa mwena wa Naikuru rĩrĩ nao andũ ethĩ arĩa nginyagia mathomete na marĩ na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ makoretwo aingĩ makiuga kũrĩ na thĩna mũno wa wagi wa mawĩra ma wabici. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa thirikari wa Kiti gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na arutwo aya na arĩa marathomera kothi ya ũhũthĩri wa rũa rwa nyamũ kana letha na kothi ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩrĩ na thoko nene. Njĩtagwo Susan Wanyoike, bundithagia leather work, na reke njuge kĩrĩa gĩatũmire njĩke kothi ĩno nĩ kũmenya nĩ ĩteithagia na nĩ kothi ya moko. Apart from kwandĩkwo, no ũhote kwĩyandĩka, no wĩige wĩra waku. Twĩna airĩtu mareka kothi ĩno nĩ mathiĩte makĩmĩmenyaga, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanjagia gwĩka kothi ĩno rĩ, ndekorire ndĩ wika department ngima. Arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ marĩ na kĩoneki kĩnene gĩa kwĩyandĩka wona marĩkia mathomo. Marĩtwa njĩtagwo Leonard Kamweti. Kĩrĩa kĩangucĩrĩirie gũthoma leatherwork technology, meciria makwa mathire kũnyonia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũikaraga harĩa thĩ agĩtuma iratũ nĩ mũndũ oro ũguo. Nĩ ndokire gũkũ ngĩhota gũtaũkĩrwo atĩ kothi ĩno ya gũtuma iratũ nĩ njaramu, nĩ ũkũhota kwĩyandĩka, ndũrabatara capital ĩyo nene atĩ nĩgetha wanjie wĩra. Ndĩrĩ na andũ aingĩ. Thaa ici twĩna tekinoronjĩ, ũhota okorwo nĩ ta wĩra wa iratũ, tũthondeke iratũ iria ciahota gũtũ suit fashion ĩrĩa twĩnayo thaa ici. Catherine Mbugua nĩ mũruti wĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ũrĩa onake ũrathoma ciĩgiĩ kũhũthĩra rũa, akiuga wona ithirania arĩ na ũma wa gũkorwo agĩteithĩrĩria ciana iria iciaragwo na magũrũ marĩ na mawathe. Pale Kenyatta kuna wagonjwa wenye kama watoto sana sana wako na miguu inakaa inaitwa Bolex. Tunatengeneza kitu inaitwa mermaid sprint. Kwa hiyo mermaid tunatumia leather straps ndio ifunge hii mguu inyoroke, tunatumia leather. So that's why niko hapa ndio nijue leather zaidi. Leather iko na rende market. Mothe kenda ikũmi nĩ rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi ici cia moko handũ-inĩ ha gũikara mĩciĩ na ũthayo. Angĩkorwo mũtirĩ na mawĩra, kothi ta ici cia moko ici tũreka no cimũteithie mũhote gũkorwo mwĩ busy, meciria manyu hatarĩ ũndũ matarĩ idle, gũtirĩ kanya kau mũngĩonaga kũruta maũndũ macio moru magũkorwo me very occupied. Niĩ ingĩenda kũmatara aciari marehe ciana ciao cukuru cithome skills nĩgetha matigage kwĩingĩria na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nĩ ngatho Robert Wamaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũmũrĩke ũteti o rĩngĩ, na nĩ atĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Ndia nĩwe George Kariuki kana GK nĩ athiĩte na mbere kwerekera atongoria arĩa makoretwo makĩruta mĩario ĩngĩmenithania a Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Orotete minista wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale ũrĩa wĩrĩga kũmenereria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ akĩmagwetania kana kũmakuruhania na hiti. Araiga ona mĩario ya mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia ĩrĩa aracukĩrwo nĩ ũgwati mũnene, akĩenda atongoria gũkorwo makiunĩra tũnua to ithĩgĩ. Arenda minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyce Rũkũ hamwe na angĩ arĩa macukĩirwo mahĩtia macio kwĩyumĩria na kũhoya ũrekeri kwaga ũguo moerwo makinya nĩ kamĩtĩ ya ũiguithania wa bũrũri NCIC. Kagucia aingĩra ngurubu-inĩ ya arĩa maratwĩtire hiti, matirĩ na ngũrani na tũtigwĩtĩkĩra ta andũ aitũ tweherio kũrĩ andũ arĩa angĩ a bũrũri atĩ ithuĩ tuonekage twĩ mbũri ĩrĩa njirũ kana ng'ondu ĩrĩa njirũ ĩrĩa ĩtahanaine na ici ingĩ. Ithuĩ twĩna rũtha rwa kũrũgama na democracy na atongoria arĩa tũrenda na njĩra ĩrĩa tũrenda na kĩoneki kĩrĩa tũrenda. Mũtongoria ũrĩa tũretha nĩ ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa gũtũtwara bũrũri na mbere. Na nĩ riboti ya mwandĩki Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu, na ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya EU Ĩrahinyĩrĩria kũgĩa na mwerekero ũmwe harĩ kũgacĩrithia ũrangĩri wa mĩhaka ya mabũrũri ya memba. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Ursula von der Leyen nĩwe ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gĩthagathago kĩa makiri ma athami kuma Morocco arĩa marageragia kũingĩra gĩcigo-inĩ gĩa Ceuta bũrũri-inĩ wa Spain. Oho nĩ andĩkĩte marũa kũrĩ Prime Minister wa Spain Pedro Sanchez agĩtũgĩria ũrĩa thirikari yake ĩrateithĩrĩirie na gũteithũrana ndũgamano ĩyo. Thirikari ya Spain ĩroiga athami matanyihĩire 70,000 nĩo marahũndũrirwo makĩgeria gũkĩra mĩhaka na kũingĩra moimĩte bũrũri-inĩ wa Morocco na njĩra cia ngungo kũrũmĩrĩra mũtitimũrano wao. Honge cia ũgitĩri iroiga andũ matanyihĩire 83 nĩ marĩkĩtie kũũrwo nĩ mĩoyo yao. Na mũthenya wa ũmũthĩ minista a ũgitĩri wa thĩiniĩ kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya nĩ maragomana gĩikaro-inĩ kĩa hinahi gũcirĩra njĩra cia gũteithũrana ũgwati ũcio. Riboti ĩyo nĩ ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro na njĩra ya matemo nĩ megũkinyĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩndĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah arĩ kũingĩra thĩiniĩ wa studio tũmenye ũrĩa ciana cia atumia iregangara na gwĩting'ũria. JK, Hi, hi, Muhia. Good to see you. Good to see you too. Yes. Yes, ndakinya. Ehe. Na ndikiri na kaũru. Ĩĩ. Yes, yes. Gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ mũno, mũno mũno makĩria. Ĩĩ. Guothe guothe. Timu nĩ tũratũmire Morocco WAFCON. Ĩĩ, WAFCON na Yakinya kũu. Ĩratũrũgamĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ Tondũ nĩ ĩragĩthakire ngucanio ithatũ. Ĩrahũrwo. Na ciothe ithatũ rĩ. Ĩiro kana kĩbũgũ. Tweka ithabu na kuria ĩ. Tuona ĩhũrĩtwo 7 mbira. Ĩĩ, twambire kũgũthwo 4 gĩbũgũ. Ehe, nĩ Morocco. Nĩ Morocco. Ĩĩ. Ĩcoke gũthwo 1 mbira. Nĩ Senegal. Nĩ Senegal. Ĩĩ. Icio nĩ 5. Na coka ĩracokera gĩkundi kwĩ ingĩ igĩrĩ cia kũinũka. Nĩ Algeria. Ĩĩ. No nao kaĩ matakĩrĩ tha. Tondũ rĩrĩ, Ĩĩ. Kenya ũmaige na harĩria Morocco, Ĩĩ. Algeria Ehe. na Senegal. Ĩĩ. Icio nĩ powerhouse. Ndũngĩma Kenya ĩrenda timu ndona gũkũ kĩanda. Ĩni. A Zambia, Tanzania. Yani timu ĩthĩ wa Cape Verde. No, no, nĩ rĩrĩ rĩ, nĩ ta gwakorwo gwĩ Kana kũritũ tondũ kana ndĩrenda- South Sudan no tũthakĩre. Ũmenye tũikarĩte nja mĩaka 10. Oh, nĩ kũgeria. Ĩĩ, Kenya ĩraikarĩte nja 10 good years Yes. ĩtarĩ yathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka icio cia WAFCON. Ũguo no njĩra ĩmwe ya gũcoka makĩambĩrĩria kũigua ta igura gũthaka gotwo makĩria gwĩcithaka tene. Na kuga mĩaka 10 nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti atĩ gũtikoretwo mbĩtĩka icio igĩthiĩ na mbere. Ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Yes. No rĩu ithuĩ qualifications rĩ, Tũkahũrwo kũhũrwo. tũkaremererwo hau. Yani rĩ, timu ĩno ya ĩtagwo Starlets Ĩĩ. nĩ njega gũkĩra Harambee Stars. Ĩĩ, Tondũ Harambee twĩrĩga hey, nĩ tene. Rĩrĩa tũrĩa gũthaka mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ. Ngwĩciria ona nĩ tondũ gĩkĩ rĩu kĩa next year rĩ, Ehe. gĩ gwitũ rĩu automatically Hau twĩ nĩho thĩinĩ. tũragĩire na mweke wa gũkorwo Anyway, we wish them well. Yes, yes. Macoke o wega na magĩtugwo na kanyamũ onakorwo nĩ marahũrirwo rĩ. Ehe, no Tiyo timu- marageria. ona World Cup na nĩ arũme rĩ, Ehe. kwĩna timu irahũragwo. Ĩĩ, Ĩĩ, ũguo ciothe. timu ĩyo airĩtu acio No marageririe. Ĩĩ. Ona merirwo kĩndũ. Yes. Nĩ wona magĩcoka rĩ, Ehe. nĩ tũkuona kana nĩ Na matũngwo wega. nĩ megũkinyĩrio. Matũngwo wega JKIA. Ĩĩ, No ĩĩ. nĩ magomete matanathi. Ĩĩ, ona tiga ũguo. Nĩ kwaga allowances. Nginya coach wao rĩ thaa ici rĩ, Ĩĩ. ndarĩ contract. Aha, igue. Rĩu nĩwona akorwo na mathĩna. Ĩĩ. Ona kũharĩria Ona timu ĩyo, ndikũĩ. ũrĩa akoretwo akĩharĩria timu ĩyo atamenya kana ĩ wĩra. Aha. Ahana ũrĩa wa Senegal thiao. Gathiao. Ĩĩ. Na nĩ ona manake rĩrĩa aratuĩkire ndekũrĩhwo mbeca ciake. Senegal maugire matikũmũrĩha mbeca. Ndĩ nĩ ũndũ magĩtunyirwo gĩkombe nĩ Morocco. Ĩĩ, orabu rĩ, no na mathĩna marĩa mothe magerera. Yes. Magerera mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wake. No makiuga matigomba makamũrĩha nginya hĩndĩ ĩrĩa o makaigua. Nĩ kĩrĩa mareka nĩ marauga rĩ, tondũ nĩ gũtiga aratigire wĩra. No marauga matiramũrekia. Rĩu nginya makuga nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkaigua nĩ twarĩkia nawe nĩguo tũgakũrengera mbeca cia Ciaku. Mbeca ciaku. Aha. Yes. Otherwise thũgũrĩ ya athaki ihana atĩa? Thũgũrĩ ya athaki no ĩrathiĩ na mbere. Ĩĩ. Henderson nĩrakĩkire akĩrĩ. Hey, tũgũrĩte wazee. That's six. Jordan Henderson. Ĩĩ. Rĩu ena kara ena kandarathi reke nĩgetha ngũhe icio ciothe. Ĩĩ. Sawa sawa. Karibu sana. Okay, thank you. Nĩ tuba wa mathako. Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthiĩ wantu moja o nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria igarĩka ũndũ mũna gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu ya Harambee Starlets ĩgucĩtio matũ makahana mĩkorogo na o gũkorwo magĩkanio na kuonio gũkorwo magĩthaka mũbira ũrĩa kwagĩrĩire, na makerwo rĩu mambe macoke na mũciĩ makomie mĩtari yao na merute na timu ndutu gũkorwo magĩthaka mũbira ũrĩa kwagĩrĩire, na oho maragucio marerwo mathiĩ na mũciĩ makamenya ũrĩa mbĩtĩka cia atumia ithakagwo na maraikio nja wa mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco nĩcio ciĩtagwo cia WAFCON. Ũũ nĩ thutha wa kũnyugutwo nja nĩ timu ya Algeria na ngũrigĩ rwa kĩbũgũ ngucanio yao ya mũthia ĩrĩa mararĩ makorwo makĩingĩria ngũru nĩgetha makorwo marĩ na mweke mwega wa kwĩgangara thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici, no ĩndĩ matinamĩona ona to ũguo tu, ona gũtirĩ point ona ĩmwe maronire thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo coach wao Belden Odeba augĩte matikuĩte ngoro harĩ ona maũndũ maigana ũna marathomire thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici na nĩmegũkorwo makĩmahũthĩra thikũ tũrĩ. We were hoping that we will do better than we did today. We were hoping that we will do better in the tournament, and it has been a lot of lessons picked from preparation to tactical approaches to playing different quality of players, and really a lot of understanding of the competition, what the material of the competition is. Mũtongoria wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩwe Hussein Mohamed augĩte gũtirĩ ũndũ matarekĩte kũharĩria timu ĩyo na ũguo matinaremwo nĩ gũkorwo magĩthaka nĩ tondũ wa kwaga kũharĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ĩndĩ mararemirwo nĩ kũhota kana mararemirwo gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ kahinda karaya maraikarĩte matarĩ mathoma ũrĩa mũbira ũkoretwo ũgĩthakwo. Tuliweka mikakati yote, tuliweza kupatia timu yetu vyote vile walivyouliza, na muliona tumeweka jitihada kubwa sana ya kuweza kuwatayarisha vizuri. Malipo yao yote yalilipwa, na tukawaahidi pia bonuses extra, lakini navyosema mpira udunda, so upande wetu sisi nafikiria kama federation tulifanya whatever it is that we could do, and I think it is important for us to remember that it's been 10 years since we participated. Nake midfielder wa timu ya Ngeretha Jordan Henderson mwisho mwisho nĩ aracainire kandarathi ya mĩaka 2 na kĩrabu gĩa Chelsea thutha wa gũkorwo makĩiguithania na kĩrabu kĩrĩa arathakagĩra hau mbere kĩa Brentford. Henderson ũrĩa ũrĩte cumbĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 36 atongoretie arĩ captain wa timu ya Liverpool magĩthaka gĩkĩmera kĩa mwaka wa 2019 na mwaka wa 2020 na makĩhota gĩkombe kĩa UEFA Champions League, makĩhota gĩkombe kĩa FA, makĩhota gĩkombe kĩa League Cup maita merĩ o ũndũ ũmwe na UEFA Super Cup, na o ũndũ ũmwe magĩthiĩ ũguo makĩhota gĩkombe gĩa FIFA Club World Cup hĩndĩ ĩrĩa arĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Liverpool. Mwaka-inĩ wa 2023 acokire agĩthama agĩthiĩ kĩrabu-inĩ kĩa Saudi Arabia kĩa Al Ettifaq kũrĩa akorirwo akĩmathakĩra na agĩcoka akĩingĩra kĩrabu-inĩ kĩa Ajax gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands mwaka wa 2024 na agĩcoka aracoka thĩinĩ wa kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Brentford kĩmera kĩu kĩrathirire na gũkorwo akĩmathakĩra ngucanio 32. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ we kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mũikari wa Nanyukie, Muthokijo Paints and Cement, rutu rĩa kinyu kwanyu. Muthokijo Paints and Cement, rutu na rũhonge rwerũ harĩa Ikwita na tukarũrũgũria Jumaa ĩno. Ũkokenerere grand opening offers harĩ rangi wa gĩkĩro, thimiti na indo ciothe cia waterproof. Gũkũ tũrakũhe thogora mwega, mataro kuma kũrĩ ataaramu a indo ngũrani, gũtwarĩrwo indo ciaku mũciĩ na tũgũteithĩrĩria harĩ interior designing. Nĩ ũgekinyia harĩa Ikwita, Muthokijo Paints and Cement mũthenya wa Jumaa. Hũra 0790 022 022 kana 0720 068 512. Muthokijo Paints and Cement, building with you since 1995. Ũgima wa mwĩrĩ. Good, geithĩka mũthikĩrĩria. Nĩ ndĩrakwĩrire atĩ tũkwarũka ũhoro wĩgiĩ series ĩgemainie na mũrimũ kana mĩrimũ ya higo, tondũ ndĩrakwĩrire atĩ Mount Kenya nĩ ithuĩ tũtongoretie. Sarah Makau akoragwo Outspan Hospital kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ kidney specialist, kana yani nĩ kuga atĩrĩ, nĩ nurse wa kũrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya higo. Mwĩtaga atĩa? Renal nurse? Tũmĩtaga nephrology nurses. Nephrology nurses. Nurses, yeah. Wewe. Yes. Gĩthoma. Nephrons. Nephrology nurses. Yeah. Good. Rĩu Sarah rĩ, mũndũ wo wothe wĩ nyũmba mũrwaru mũrimũ wa higo rĩ, tũkũmenya atĩa, tondũ nĩ wĩikaraga nao na ũtindaga nao? Nĩguo Wambũi, nĩ wega tũmenye ũngĩmenya atĩa wĩna mũrimũ wa higo, tondũ ona kwĩna andũ aingĩ mena kũrĩa mĩciĩ na kũrĩa macinani maroka kũrĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa it is too late, matarĩ mamenya atũrĩte na ndariri nyingĩ cia mũrimũ wa higo na ndarahota gũka. So wa mbere nĩ tũrona arwaru aya nĩ mokaga ũkwambĩrĩria the first sign ĩkoragwo ku affected ũhoro wa mathugumo. Ũkona mathugumo nĩ maraimaga wega maingĩ na nĩ mambia kũnyiha. Manyiha rĩ, kĩndũ twĩtaga oliguria, na rĩngĩ ona nĩ mathiaga makora biũ, kaũndũ twĩtaga anuria. Ũkona ndũrathuguma, na of course waremwo nĩ gũthuguma nĩ mathuguma macio nĩ megũtigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Matigwo no ũkorwo rĩngĩ bladder no ambĩrĩrie kũigua, no aimbie kũigua angĩ nĩ marambia gũkorwo nĩ araimba. Thũngĩ ya Thũngĩ ya mathugumo. Na angĩ rĩngĩ no makorwo rĩngĩ mathugumo macio nĩ mambĩrĩirie nginya kwĩhitha, maĩ macio nĩ mambie kwĩhitha thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mehitha rĩ kũu kwĩ mwĩrĩ rĩ, ũkona mũndũ nĩ ambia kũimba, na arambia kũimba kwambĩrĩria ũthiũ. Ũkona mũndũ maitho-inĩ gũkũ, kĩndũ tũreta periorbital edema, nĩ aimba na agĩũkĩra mũno, agĩũkĩra kĩroko rĩ, he andũ mokĩraga kĩroko, agĩũkĩra agokora nĩ aimbire. No aikaikaranga rĩ, as the day goes rĩ, ũkona nĩ aimbũka. Ũkeyũragia, na nĩ nyimbaga ngĩũkĩra kĩroko, no gĩgĩkinya mathaa ma 7 8 rĩ, ndĩ sawa. Ĩyo nĩ ndariri ĩmwe. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ũthiĩ ũrorwo nĩ kĩ. Ũngĩ nĩ maraimba, makaimba nginya gũkũ magũrũ, makaimba mũno gũkũ moko, tũmĩtaga generalized edema. Koguo rĩ, ũngĩkona ũimbĩte rĩ, nĩ wega kwamba kwĩyũria atĩ nĩ kũguthũka thibitarĩ kũria, nĩgetha atĩrĩ ũthiĩ ũthimĩrwo, ũkĩrwo kana nĩ higo ĩ kana nĩ maũndũ mangĩ. Ningĩ nĩ tũrona andũ angĩ nĩ marathiĩ nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ higo ĩraremwo nĩ kũruta rĩ. Higo nĩ ĩrutaga gĩko. Gĩko gĩkĩ ĩraruta thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩacungwo nĩ thakame rĩ, urea na creatinine na indo ingĩ twĩtaga gĩko na cumbĩ wĩku wa sodium rĩ, na ndũ nyingĩ rĩ, ha gĩko kĩu kĩngĩtigwo thĩinĩ wa thakame rĩ, andũ nĩ methũaga mũno. Ũkona mũndũ ũrethũa, agethũa kwĩra ndĩna mwĩthũa ũtarahota, itarahota gũtarĩria. So tũmĩtaga pruritus, general itchiness, nĩ tondũ urea ĩrĩa ĩraikara thĩinĩ wa thakame ĩkambĩrĩria gwetha njĩra ya kũũrĩra, ĩrorĩra na ngothi, ĩrora gũkũ ngothi-inĩ. Atĩrĩrĩ, Sarah, nĩkĩo arwaru a higo makoragwo mahana kĩhwaiti kĩhwaiti? Yes, Wambũi, kĩhwaiti kĩu wĩtagwo kĩndũ twĩtaga rĩ uremic frost. Uremic frost. Yeah. We ndiagĩthoma. Those are uremic frost. Ĩhana tarĩ twa ici, tarĩ twa ici ũrĩa wonaga twa ice cube. Ũkona ũthiũ wake kwambia ũthiũ no muone ehana ta mũndũ waima kũndũ kwĩna winter. Ha? Ũkona mũndũ ũcio ahana ta atĩ ena ice. Ena twa ice tũu ũguo. Ĩyo rĩ, na ngothi yake nginya nĩ yambĩrĩria kũhana tarambĩrĩria kũnunga mathugumo. Atĩ atĩa? Nĩ amonia, tondũ nĩ gĩko kĩu kĩraimĩra thĩinĩ wa ngothi. Acio nĩ arwaru ũrambia kuona nginya agĩtembea handũ hanini rĩ, nĩ arambia kũhũma. Arahũma nĩkĩ? Hena maĩ marĩa Wambũi ngugaga mathire maingĩra thĩinĩ wa kĩ, wa mahũri. Maingĩra thĩinĩ wa mahũri, hĩndĩ ĩrĩa mahũri marahota gũ expand, rĩera rĩkĩingĩra rĩkiumaga rĩ, matingĩhota, akahũma, akahũma mũno. Koguo ũkona mũndũ akwĩra, niĩ ndĩratembea handũ hanini rĩ, na nĩ ndĩraigua ngĩhũma mũno na ndiramenya nĩkĩ, na nĩ ndĩraimba. Nĩwona? Koguo ũngĩkaigua mũndũ ũraimba, we mwĩre aguthũke thibitarĩ. Tarũgamĩra oro hau, tondũ mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ tũkahota gũthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ mainĩ na ndariri ingĩ makĩria iria mũrwaru ũngĩhota kuona ũmenye atĩ we wĩna thĩna wa higo. Koguo he bata nĩgetha tũgathiĩ Tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Gĩathĩ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũrĩa ngwĩraga nĩ kĩrathimo, ũgacokagĩria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 31. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, tũgũcokerie ngatho. Namo mathaa kwa Inoro tũkaririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũgeni mũtare Inoro FM Inoro. Kamũira tũiguĩte rwĩmbo na kamũira twĩkĩte maũndũ mangĩ maingĩ, reke twambe tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa bengi ya Equity. Equity nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na tũrenda kwarĩria mũhũri wothe wa biacara, na ngwamba gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe, ikinya gwa ikinya. Andũ aingĩ makoragwo na biacara nĩ makoragwo makiuga no mende kũhingũrĩra customers ao tene nĩgetha mahote gũkorwo makĩmatungatĩra. Angĩ mendaga gũkorwo mena stock njiganu, angĩ mendaga gũkorwo mena customers aingĩ, angĩ mendaga gũkorwo makĩandĩka andũ aingĩ, angĩ nao mendaga gũkorwo makĩandandũra biacara ciao, na gũtiramakania biacara yaku ĩigana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũra na hihi maũndũ marĩa kana kĩũndũ kĩrĩa tigaga kĩrĩ na customers. Gũkũ kwa Equity nĩ tũnyitĩte maũndũ maya atĩ biacara o yothe nĩ ĩbataraga kũnyitĩrĩrwo o itĩna oro rĩothe, kana nĩ maũndũ megiĩ mathĩna marĩa mena biacara makarũmbũiyo. Gũkũ kwa Equity nĩ tũrarũmbũiya kambuni iria twĩtaga SMEs na njĩra nene, kũmahe mbeca baribari oro ũndũ ũmwe na mataro, na kũmanyitĩrĩra kuma kwambĩrĩria gũkũra, kwambatĩra oro ũndũ ũmwe na gũtiga kana magatiga makorwo mahutĩtie mũingĩ na njĩra njega. Maũndũ marĩa twĩnamo nĩ marĩkũ? Unsecured working capital, ũkaheo nginya ciringi mirioni 10 na ũkaheo ihinda rĩa mĩeri 30 rĩa kũrĩha, kana nĩ kũgũra indo, kana nĩ kũrestock, kana nĩ kũrĩha suppliers, kana nĩ gũkorwo ũkĩrora biacara yaku ũrĩa yagĩrĩire ĩtarĩ na mathĩna. Wa kerĩ, tũheanaga ngombo cia biacara angĩkorwo we nĩ operations, kũgũra indo, kana nĩ kũhingũra branch njerũ, kana nĩ production, kana nĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria, ũraheo nginya ciringi bilioni 1 wĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Gũkũ kwa Equity mũthikĩrĩria makũheaga mbeca nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Kana nĩ ũgĩraga indo kuma na nja wa bũrũri kana ikoragwo igĩkwama harĩa poti, ũngĩenda mbeca nĩ tũrakũnengereria import duty financing nginya ciringi mirioni 10 ũgaclear indo ciaku kũrĩa poti. LPO financing, ũhetwo gatenda na either nĩ wanengerwo ka LPO, no wende tũkorwo tũgĩkũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana. Gũkũ kwa Equity tũgũkũhe nginya ciringi mirioni 10. Invoice discounting, accessing finance nginya ciringi mirioni 10. Mũthikĩrĩria, Equity nĩ ĩragũteithĩrĩria gũtwarithia biacara yaku hatarĩ handũ ũgũkwama. Insurance premium financing, tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrũmbũiya kambuni ĩyo yaku, wĩigithie insurance na njĩra ĩrĩa njega na ũkorwo na cash flow. Ũngĩenda gũkorwo mũthikĩrĩria ũgĩkĩrogota mbeca, ũkĩrĩha suppliers, ũkĩingĩra bengi mathaa 24 thikũ 7, wĩna Pay with Equity. Ĩra andũ aku atĩ no wamũkĩre rĩu marĩhi wĩna Pay with Equity. Ningĩ nĩ gũkoragwo na Equity Online for Business, ũhoro wĩgiĩ kũrĩha, transfer na kũmanage account ciaku. Ningĩ nĩ tũkoragwo na Merchant POS solution, ĩno ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra kandi, na ningĩ nĩ tũkoragwo na agency banking, nĩ ũhoro wa gwĩkĩra deposit, kũruta na maũndũ mangĩ ta macio. Na ningĩ gwakorwo nĩ maũndũ megiĩ access ya forex, wĩ mũrũmbũiye treasury and forex kana foreign exchange solution kũhĩtũkĩra Easy FX, ĩgagũteithĩrĩria kũmanage maũndũ maku. Rĩu ningĩ wenda customers erũ, wenda suppliers erũ, wenda gũkorwo ũkĩhingũrĩrwo thoko kũrĩ andũ erũ, mũthikĩrĩria, networking, training and market linkages gũkũ kwa Equity wĩ mũrũmbũiye. Na nĩkĩo tũrakũririkania, andĩka SMS kiugo SME, andĩka ibataro rĩaku rĩa mbeca, ĩkĩra branch yaku, ũtũme kũrĩ 2 4 9 9 0, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na njĩra njega. Ũguo nĩguo mũthikĩrĩria maũndũ mangĩkorwo maikarĩte na ũikare wĩ mũndũ ũbangĩte wĩra rũcinĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini, na wona twacokereria nĩ ngwendaga gũthiĩ tũrore na mũndũ wĩtagwo kũrĩa kwa marĩgĩtarĩ. Thiongoi na urie nyũmba nĩ kũmaka kĩũria kana nĩ gũtigaire athuri atheru tarĩa ndĩronire kĩroto-inĩ ndĩrarotete ũi Ngai umai mũcaka mũkoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Gĩakwa ndĩronire Firaũni atũmanĩte matũra mothe ma Gĩkũyũ akoiga tũkenge tũĩ tũcarie tuothe na tũragwo umai mũcoke mũkoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndĩrona makũmbĩ magĩcinwo marĩa Gĩkũyũ aigaga mũthithũ wa magetha nĩguo ng'aragu ndakanae kũhota kũgitĩra mahiũ umai mũcoke mũkoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndĩrona airĩtu na atumia makĩnyitwo na hinya nĩ mbũtũ cia Firaũni nĩguo moende maciare ngenge ciĩna thakame ya ndĩra ciake umai mũcoke mũkoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndĩrona mĩgũnda tũrĩmaga ĩrĩa yathetainĩirwo nĩ guka wa Kĩgotho Firaũni. Reke twambe tũthiĩ tũnyitane na mũthuri wĩtagwo Wachira atwĩre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Wachira, alo, ũtũraga atĩa? Wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno, inyuĩ mũrĩega? Tũrĩega, tũrĩ gũkũ no tũramemerekia ĩ. Nĩ mũreka wega. Ĩ, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, aba wĩre andũ we nĩwe ũna ũgĩkaga atĩa kũrĩa gwĩtagwo gwa Kuco kana gwĩtagwo atĩa? Nĩguo kũu niĩ njĩtagwo Peterson Mwanĩki wa Wachira. Ehe. Ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Kenya Union of Clinical Officers. Yes. Na no ngĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Health Union Caucus ĩrĩa ĩrehaga ciama cia arigitani othe hamwe. Ĩĩ. Rĩu kũrathiĩ atĩa tondũ mũraiguĩka ta mũtarĩ wĩra? Tũtikoretwo wĩra kuma mweri 20 mweri mũhetũku. Tondũ nĩ twakoretwo tũkĩheana notice ya mũgomo. Ĩĩ. Gwĩ tarĩki 6 mweri wa 7. Ehe. Na matigana gũtũthikĩrĩria kana gwĩka ũrĩa twendaga. Ĩĩ. Na rĩu ĩgĩkinya no nginya tũkĩige mĩro thĩ tondũ monanĩtio tangĩiga mĩro thĩ matingĩgũthikĩrĩria. Ehe. Rĩu nĩkĩ mwenda, nĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwendaga thirikari ĩmũrorere? Maũndũ marĩa tũrenda gũtirĩ ũndũ mũgeni. Nĩ marĩkũ? Maũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ihinda. Ehe. Ũndũ wa mbere harĩ aya arigitani na nathi na health workers arĩa mandĩkĩtwo mwaka wa 2020 thĩinĩ wa contract cia ihinda inini iria ciĩtagwo Universal Health Care Fund, care staff. Yes. Na mandĩkĩtwo nĩgetha matũteithĩrĩrie gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe ũrĩa twĩtaga Universal Health Coverage. Ehe. Na mandĩkirwo nĩ thirikari nene tondũ thirikari cia kaunti citingĩahotire hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Makĩandĩkwo na mũcara nuthu wa andũ arĩa angĩ na mandĩkĩtwo 2020 gũgĩtuĩka atĩ by 2022 nĩ makaheo permanent and pensionable na marĩhwo mũcara ũrĩa wagĩrĩire. Ĩĩ. No rĩu harakinyire mĩaka 6 mũcara ũrokire gũkinyia ũrĩa wagĩrĩire o 2025. No rĩu PNP nĩo matarahetwo na mũgathe president witũ mwaka mũhetũku kũrĩ mweri wa 9 akĩruta directive na akiuga maheo permanent and pensionable no kaunti ici itigana gwĩka ũguo. Tũkiumĩra barabara no ririkane twarĩ demonstration mĩeri 6 tũkĩmethera mbeca. Na mbunge ĩraheana birioni 8.9. No governors rĩrĩa maraheirwo mbia rĩu maranjia kuga atĩ anga tũrenda ciũkĩre njĩra ĩno ti njĩra ĩno ĩngĩ. Bado no maregete. Na rĩu andũ aya bado mararĩhwo kuma ministry-inĩ na tũrona rĩu tũngĩenderea tũngĩaga gũbuatĩrĩra nĩ mekũingĩra mwaka ũngĩ wa contract na ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ mĩaka 7 ya contract ĩrĩa ona watho nĩ ũregete. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, no ũririkane kuma hau around Christmas nginya January twarĩ mũgomo. Na tũkĩrĩkia mũgomo tũkĩingĩra ngirimiti ya gũcoka wĩra ĩrĩa twarĩkanĩire nĩ tũgũkorwo tũgĩsign CBA gwĩ tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ, ĩrĩa yathondekaga mĩcara na maũndũ mangĩ ma ũruti wa wĩra na kwandĩka arigitani aingĩ nĩgetha arwaru aitũ matigaikarage mũno thibitarĩ-inĩ rĩrĩa moka. Rĩu kaunti 21 rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo itirĩ cia saini. Yes. Na mokire magĩũka ceremony-inĩ ya gũcaini no matiacainire. Na aingĩ matirĩ maranjia kũ-implement na twarĩkanĩire kũ-implement gwĩka maũndũ marĩa me ngirimiti-inĩ ĩyo ĩkwanjĩrĩria mweri wa 2 na mweri wa 3 mwaka ũyũ. Na rĩu ĩyo nĩ last financial year. Yes. Rĩu matirĩ mareka ũguo, kaunti nyingĩ citirĩ irakorwo igĩtigĩra maũndũ macio nĩ marekĩka. Ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩha andũ acio UAT graduate tondũ rĩrĩa waruta wĩra na contract nĩ ũkoragwo na 31% ya mũcara waku wagĩrĩirwo kũrĩhwo mũico wa contract. Na ũhoro wa rĩu union iria ingĩ tũrutithanagia wĩra nacio nao matikoretwo magĩcie recognition agreement ĩrĩa ĩtũmaga rĩu mahote gũikara thĩ marĩrĩrie ngirimiti ya ũruti wa wĩra wa hamwe ĩrĩa twĩtaga collective bargaining agreement. Na thaa ici gũtirĩ mbeca atĩ irendwo njerũ. Yes. Mbeca cia CBA nĩ ciekĩrirwo budget-inĩ, mbeca cia UHC ciĩ budget-inĩ. Ũguo kĩrĩ ona ithuĩ tũtiraerewa nĩkĩ kĩragiria makorwo makĩheana permanent and pensionable letters, appointment letters. Yes. Na ũhoro wa kũ-implement CBA tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ marendwo na nĩkĩo rĩu hakinyire handũ tondũ nĩ maregire gũikara thĩ na ithuĩ twarie rĩ, kuma mweri wa 6 rĩrĩa twamandĩkagĩra rĩ. Yes. Rĩu tũkiuga no tũkĩigire mĩro thĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie tondũ hĩndĩ ĩyo norĩo mokaga metha-inĩ. Okay. Nĩguo. All right. Ũguo mũgũcoka mwona maũndũ macio mothe mwetĩtie makinyanĩrio. Ĩĩ, tondũ rĩu thĩna nĩ kũhingia, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mwandĩke, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na mbeca, kĩndũ kĩrĩa gĩtigaru tu nĩ kũhingia na hau nĩho maratithia. Nĩ tũrarĩ rĩu tũtingĩcoka matahingĩtie tondũ hau nĩho maronania ta mena ũritũ ũrĩa tũtaramenya ũraumana nako. Ĩĩ. Rĩu nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na PS haha wa health. Na akiuga mũtirĩ na ngucanio na oro na hanini. Ithuĩ mwena-inĩ wa ministry na thirikari nene rĩ, nĩ mũrorete maũndũ mothe. Tũtirĩ na thĩna, andũ ao a UHT othe nĩ maheire permanent and pensionable rĩu kuma mwaka wa 2024. Andũ ao arĩa me contract-inĩ ya Global Fund TB ĩrĩa kaunti maregire bado ministry nĩ mamaheire. Angĩkorwo nĩ CBA itũ nĩ tũrĩkanĩtie nginya nĩ registered igoti-inĩ na rĩu nĩ already nĩ mareka implementation. Yes. Ithuĩ tũtirĩ na thirĩ wothe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari nene, thĩna witũ wĩ mwena-inĩ wa kaunti. Okay. Na nĩkĩo tũrauga mũrigo ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ akinyĩte handũ twĩrane ma ta andũ a Kenya. Mwaka wa 2020 nĩ tweciririe ũndũ ũngĩ na tũkiuga tũtware ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. No mĩaka 16 ndiũĩ kana harĩ ũmwe witũ ũngiuga atĩ hatirĩ na thĩna wĩ mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti. Na nĩkĩo ndĩrauga ũguo mũgathe raisi araugire atĩ tũikare thĩ twaranĩrie rĩ. Yes. Ithuĩ tũrauga nĩ twaranĩrie na twanjĩrĩrie na mwena wa ũgima wa mwĩrĩ. Tuone ũrĩa okorwo tũtigũcokia ũgima wa mwĩrĩ wothe thirikari-inĩ nene. Reke tũcokie aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ either tũmahe commission kana tũmahe an authority under article 189 ya constitution. Yes. No tũngĩenderea ũrĩa tũrenderea thaa ici tũtingĩkinyanĩria kĩoneki gitũ gĩa 2030 na ona kĩu kĩrerwo gĩa 2060 ndiũĩ kana ona no tũkorwo na health bũrũri ũyũ. Ĩĩ. Thank you mũno, tũgũgwethera kanya ũke next week ũgĩtwĩra ũrĩa kũrathianga na mbere na nĩ twagĩcokia ngatho. Thank you mũno Jeff, na ũkĩngeithĩria andũ a kuma kũrĩa gwitũ Njoro. O wĩ wa kũrĩa Njoro mũtukanio? Niĩ ndĩ wa Njoro kũrĩa gwĩtagwo Mao Narok. Okay. Gacagi getagwo Gatimũ, mangĩgũthikĩrĩria mageithĩke mũno. Thank you very much. Tinda wega Peterson. Thank you. Asante sana. Kũu nĩ kuma kũrĩa kwa marĩgĩtarĩ nĩ waigua kĩrĩa gĩtũmĩte magome na tũkĩambe tũikĩrie oro hanini wona twacokereria nĩ tũgũkorwo twĩna gavana wa kũrĩa Nyandarua County. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro. Oi. Rĩu rĩ. Ĩ wathiomo. A gwaku nĩ marehwo. A. Ciana. O ici o ĩ tũguka. Tũguka nĩ twarehwo. Ĩ nĩ twĩ mũciĩ. Gwakwa kwarũgama ithatũ. Eh. Na tũtikwĩharĩirie na cũwe. Ndakũria ĩtagwo rĩrĩ. Clearing and forwarding. No nĩ makĩgeria ĩ. Eh. Ũmwe nĩ ekũnete wake mboga ĩmwe. Eh. Ndoria atĩrĩrĩ. Ĩ. Mboga ĩmwe rĩ. Ĩ. Na nĩ twareherwo haha na cũwe rĩ. Moka marĩ atatũ na mboga ĩmwe. Mekũrĩa thikũ cigana? O hwaĩ-inĩ ũcio. Bandaro. Ĩ. Ngwĩre ũndũ ũmwe. Yes. Na tondũ nĩ gũkũra ũrakũra rĩ. Ĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i thĩinĩ wa thĩ. Eh. Ta guka mũthĩni. Kana cũcũ. Kana cũcũ mũthĩni. Ĩ. Na Ngai to nĩ atũiguaga rĩ. Ĩ. Arotũma cũcũ na guka makorwo na indo. Ĩni. Tondũ onao rĩ no marabatara ciana ici. Tondũ cioka mũciĩ rĩ nĩ he gĩkeno irehaga. Gĩtũ nao nĩ magĩthũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ mathũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩkĩo marehagĩrwo. Ĩ mangĩkorwo mathũkũmire nao makĩananga ndarĩ kanyamũ. Ona tiga kwananga. Aya mamarehera ciana rĩ mathũkũmire ciothe igĩthiĩ na bithi ya thukuru. Yũkini na tina gũkũ. Ciothe ciao rĩ ũkũithe wao wothe rĩ wĩ bithi-inĩ ya andũ aya magĩthũkũmĩrwo. Nĩ ngũri kĩũri. Njũri. Tũĩke atĩa rĩu tondũ nĩ kĩahingwo? Rĩu tũgĩka ũguo ĩ mũndũ ũtarĩ na gĩa kũmahe rĩ nĩ oige onake nĩ arathiĩ. Ndirĩ kuo. Athiĩ. Ndaro rĩ tũtirĩ kuo tũrathiĩ gĩcagi. Ona ithuĩ tũrĩ gĩcagi tũrathiĩ gĩcagi. Iwanyuma na kũu. Na andũ matikarehe ciana gũkũ tũtirĩ kuo. Atĩrĩrĩ nĩ ngũtigana nawe ĩ. Yambe njikũrũke haha Naivasha ĩ. Ngageithie kĩgoci wa Waimĩri. Geithie ĩ. Ũngĩcemania na gavana Kĩnuthia Mbũgua rĩ mũgeithie no mwĩre nĩ akirĩte mũno tũtiramũigua. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ njamba ya harĩa Girigiri. Ĩ nĩ anyina ũmwe na kaguka. Twageithĩka. Ĩrutaga wĩra kwa power. Ĩ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you Andaro. Ũngĩkĩmona na kũu mbere twĩna nyina Andaro tũtirĩ kuo ithuĩ nĩ twathiĩ. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 9 ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria na ithaa rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ũguo kahora kahora nĩgetha maũndũ makĩagĩre. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na gavana wa kũrĩa Nyandarua County nĩgetha agĩtwĩre kũrĩa kwao nĩkĩ matũkĩria na atwĩre kũrĩa kwao gũikaire atĩa na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro ũcio. Ĩndĩ na o tũgĩthiaga na mbere nĩ tũkũrora ciĩgiĩ ũrĩa Maũndũ maikaire mwena ũyũ wa kũrĩha maũndũ. Ũngĩenda kũrĩha kĩndũ gĩothe, ũngĩenda kũrĩha rĩu wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega ĩtagwo Simindio na Kushow. No ngũririkanie ndeto njega rĩu kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Airtel, nĩ tondũ nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega. O mũthenya o mũthenya nĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ, kuma kũgũra indo iria twĩtaga groceries, gũthiĩ kũrĩha pe kũrĩa gwa Kenya Power, kana nĩ hihi nĩ mũndũ wa bodaboda watũma handũ kana gũkua, na maũndũ maya mokaga na marĩhi mahithanĩtio, mũthikĩrĩria, transaction fee, na nĩ ũiguaga ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno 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 na njĩra nene. Na rĩu no nyende gũkũririkania atĩ rĩu maũndũ maku nĩ marũmbũiyĩtio na njĩra njega. Reke ũhihinye thimũ yaku, ũthiĩ gwa star 33 star 334 hash, na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩgũtwarithia ikinya gwa ikinya nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩnyita wega. Airtel Money nĩ ĩragũcokeria mbeca iria ũngĩkorwo ũkĩrĩha ũtegũtinda ũkĩmaka, mũthikĩrĩria, na rĩu maũndũ maku no makorwo magĩkinyũkĩtie ikinya rĩrĩa rĩrĩa tũngĩkĩenda. Ta imagine atĩ ndagĩka ici, mũthikĩrĩria, kana ũrenda kũgũra tokeni, kana ũrenda kũrĩha mũndũ waku wa boda boda, kana ũrenda kũrĩha kĩndũ, ta imagine no ũhote gũkorwo ũgĩka ũguo. Na to ũguo tu, chapa kana mbeca ciaku nuthu igakorwo igĩgũcokerera 50%, mbeca icio igakorwo igĩgũcokerera, na nĩ ngakorwo ngĩgũtuga na kĩheo na kĩheo. Gũtirĩ ũhoro wa meciria maingĩ, we mũthikĩrĩria, nĩ gũ transact 11, ũhinye star 334 hash, kana hihi ũhũthĩre ma Airtel app, na nĩ kũhota gũkorwo ũgĩcokerio mbeca ciaku na njĩra nene mũno kuma kũrĩa kwa Airtel. Nĩkĩo tũrauga Simi ndio na Kushow. Nĩ gũkoragwo na karuo kaingĩ warora balance yaku, ũkona no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnyihaga nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini tũnini twa gũtũma mbeca, na mau nĩ maũndũ ma tene. Rĩu angĩkorwo wĩna thimũ yaku, no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha na Airtel Money, na Airtel Money nĩ magũteithĩrĩirie na magakwehereria mbeca icio ciothe, na nĩ magũcokagĩria mbeca iria wakorwo ũkĩrĩha kũrĩa maũndũ-inĩ maku. Mũthikĩrĩria, gũtũma ciringi 500 kũrĩ mũndũ waku wa bodaboda na ndũkũrĩo pocket yaku. Mama mboga nĩetereire kĩndũ, wĩna paybill nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha, mũthikĩrĩria, na to ũguo tu, mũciari ndagapaniki, no kũrĩha ekũrĩha na maũndũ macio makorwo makĩagĩra. Nĩkĩo ndĩrakwĩra Simindio na Kushow, maũndũ maku nĩ mekwagĩra na njĩra ĩrĩa njega. Reke twambe tũgeithie gavana, twamũgeithia tũthiĩ ngorono-inĩ ya wonjoria, kuma hau tũke tũcire nake. Karibu sana, gavana. Thank you mũno, Jeff. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega biũ, na Nyandarua nĩ kwega, kũrambĩte kwara hanini, no rĩu nĩ tũrona mbura ĩgĩcoka. Twagĩkena tondũ nĩ gũtuĩka green na kwagĩre, na ng'ombe ikĩone gĩa kũrĩa, na mbembe harĩa atigĩte irĩkie, na nĩ ũndũ ũcio kwĩna gĩkeno, nĩ kwega. Karibu sana, twakena nĩ gũkuona. Na kũu barabara wamĩona ĩhana atĩa, kana nĩ njega? Barabara nĩ njega, toka wega mũno, gũtirĩ handũ ndakora hena thĩna. Arĩ na kũu Sunday ngĩkora kwĩna ageni mũno, ndarĩ na kũu mũrũngarũ ngĩambata ũguo ngĩkora gũikarĩte na njĩra njega mũno. Guo rĩu ndũĩ gũkĩrĩ na kĩmera gĩkĩ kĩragĩũka, rĩu nĩ hĩndĩ andũ marakĩhanda, teti no marahanda, kĩmera gĩa siasa, no Nyandarua nĩ kũhoreru, gũtirĩ na ũhoro thaa ici. Very good. Karibu sana. Tukwamba gwĩkĩria hanini, mũthikĩrĩria, twĩna gavana wa kũrĩa Nyandarua etagwo ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha. Kuma rĩu thaa ici nginya thaa 3 tũgũkorwo tũkĩrĩ nake. Simindo na Kushow, hũthia maũndũ maku ma kũrĩha mũndũ wa bodaboda, hũthia maũndũ maku ma kũrĩha mũtumia wa kũrĩa harĩa mama mboga, hũthia maũndũ maku ũkĩrĩha, tiga gũtinda ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ tũmaũndũ tũnini tũnini. Wĩna Airtel Money wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, hihinya star 334 hash na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩnyihanyihĩrio maũndũ macio. Tamenya nĩ ũracoka ũgacokerio 50% ya kĩrĩa wakorwo ũhũthĩrĩte. Mwena ũrĩa ũngĩ tũigue ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega, mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na ma nĩ motukũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Airtel Money nĩ ĩrugũrĩtie mĩtambo ya kĩrĩu ya wonjoria nĩguo gũteithia onjoria nini gũthathaũra mbeca cia wonjoria na cia mahũthĩro mangĩ. Mũbango ũyũ wa Bizna Wallet ũrahotithia onjoria kwamũkĩra mbeca kuma mũtambo oro wothe wa gũtũma mbeca, kũmũrĩka ũrĩa cirakinya, mũhũthĩrĩre wacio wa oro mũthenya, na kũrigĩrĩria itigacokia na thutha mũndũ arĩha. Airtel Money ningĩ nĩ ĩracokia gĩcunjĩ kĩa 50% kũrĩ makĩria ma ciringi 101 ciatũmwo na paybill, bank transfers kana mũtambo ũngĩ wa mbeca na thimũ. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa Airtel Money nĩwe Michael Bonke augĩte mũbango ũyũ ũkĩte kũguna na gũteithia onjoria gĩkĩro kĩnini. The struggle that most of these businesses have is how do I separate my personal funds from my business funds? And that is what, after speaking to our customers, speaking to our businesses, that's what led us to come up with the Bizna Wallet. And this is a great innovation. We want to encourage each and every Kenyan, every business, try the Bizna Wallet. As I said, it's free to our customers. Customers can pay to any Bizna Wallet free of charge. There's no charge across all the banks. Ngorono ya wonjoria. Onjoria nini mathiĩte na mbere gũkomba mbeca thĩinĩ wa sacco, mabengi, ikundi cia ciama na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũnyitĩrĩra wonjoria wao. Namba nene maugĩte nĩ matiganĩirie gũkomba kĩgĩna kĩa thirikari kĩa Hustler Fund kuona kĩramahe mbeca nini na mĩhĩnga kĩondo rita. Limit yangu tangu wakati hiyo Hustler mimi yangu inakuwa 900. Haiongezi, hairudi chini. Unaona hiyo 900 kuna mahali inaweza nipeleka. Mtu alikuwa labda anapatiwa 900, 500, yule anapatiwa mingi ni 15. Hata 500 ukipatiwa ni kama unga tatu. Kwa hivyo haiwezi hata nunua bucket moja. Kwa hivyo hiyo haikutusaidia hata kidogo. Ngorono ya wonjoria. Na thirikari nĩ ĩragathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ maragunĩka na taranda ciao. Akĩrĩ hĩndĩ ya mambũra ma 98 kĩa Kenya Music Festivals, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo nĩwe John Ololotua augĩte thirikari nĩ yanyitithania gĩthomo na honge cia kũrĩhana kuma na nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano. Ololotua akĩũria honge cia andũ kĩũmbe kũhũra mũbango ũyũ njeki. This single activity called the Kenya Music Festival is a transformative event that promotes national cohesion, national identity, our culture. And I think it's very, very important that we preserve it because this is the largest music, dance and spoken word of festivals in Africa. Nake mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza na Western nĩwe Peter Kuoyo augĩte bengi ĩno nĩ ĩrutĩire gũteithia na gũtuga arutwo aya thĩinĩ wa macindano ma mwaka ũyũ. For the last 3 years, the bank has invested 150 million, and this year alone we have invested over 25 million. I believe we have impacted and will continue to impact on our young innovators. We would want to identify talents and support talents, particularly in this creative industry, because we believe that's where the future is. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kamũira tũcokereirie mũthikĩrĩria nĩ gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ tũkwaria cia kũrĩa Nyandarua County. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe no tũikĩrie kũhĩtũkĩra 22989. Tũgĩkorwo haha na mũhĩa na gavana kĩarie badilisha tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Nyandarua ĩikarĩte. Rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ namo mathaa kwa Inooro FM tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 2 na nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa Kĩrĩnyaga na bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ andũ 10 kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa wahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu nĩ ihoete ũteithio wa ũrĩa mekũhota kũhurũkia endwa ao. Mũtino ũcio wa rũcinĩ rwa Jumamothi hĩtũku wakuruhanirie rori ĩrĩa yagũthire tukutuku yakuĩte aruti a wĩra magĩthiĩ kũhanda mũcere mĩgũnda-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ na kĩrĩro na ihoru, mũndũrũme ũmwe nĩ araraha mawĩko ma Ngai thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera mũthenya ũcio. Jackson Wachira erĩte Inooro rũcinĩ atĩ angĩarĩ ũmwe wa arĩa makuire, no ĩndĩ kwa mũnyaka agĩtigwo nĩ tukutuku ĩyo na acokire kũigua thutha-inĩ nĩ yagũthwo nĩ rori na ĩkĩnina arata ake. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha na nĩ aratũmenyithia makĩria. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu, na barĩa bakorirwo bakĩonekana mũtino kũrĩ mũthenya wa Jumamosi mathaa-inĩ ma kĩroko, mũtino ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũtigĩte andũ 10 makuĩte thutha wa gũkorwo andũ angĩ erĩ marakorirwo magĩkuĩra thibitarĩ. Ndaraca ya Mũrubara nĩbo yacemania na mũtino mũru mũno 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 na andũ makĩria ya 10 marĩkia gũtũtiga. Jackson Wachira kuma mwena wa Kĩmbĩmbĩ nĩ wakoragwo agĩetha ibarũa nĩgetha amenye kũrĩa andũ megũthiĩ gũkorwo makĩbanda mũcere, no mũthenya ũcio wa Jumamosi ũtukũ nĩ akorirwo akĩmahũrĩra thimũ na mataigana gũkorwo magĩkinya mathaa-inĩ marĩa mabangĩte, no akĩoya wikibiki na akĩmatiga. No akinya mwena wa Research nĩ acokire kũmahũrĩra thimũ na akĩmera nĩ moya tukutuku, no thutha wa mathaa manini tukutuku ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩringwo nĩ ngari ya mĩrigo. Twarĩ tũthiĩ andũ 8, niĩ ngĩona nĩ mĩikara mũno ngĩkombora bikibiki, niĩ ngĩthiĩra risasi kandametagĩrĩra risasi moke tũbande marĩa twathiaga namo kũbanda, twarĩ namo Jumaa, twarokagĩra Jumamosi kũrĩkĩrĩria, twarĩ namo andũ 8 makwa makuire andũ 8 arĩa twakoragwo namo wĩra-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere mwĩboko ũrĩa twakĩrĩ naguo nĩ atĩ tũke tũrĩkĩrĩrie wĩra kũrĩa twakĩrĩ, koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ndametagĩrĩra o ta ũrĩa twagĩtiganĩrie, na nĩ twarĩ tũramũkanĩtie, tũramũkanagia thaa 10 cia ũtukũ kũthiĩ risasi. Koguo tukutuku ĩyo ũrĩa ndonire nĩ ĩikara mũno, niĩ ndakomborie bikibiki ngĩthiĩ ngĩmera rĩu ngorai na nĩ mũkĩũĩ mũgũnda. Rĩu ngĩcoka kũigua atĩ tukutuku ĩrĩa ĩkũmakuĩte yothe yanina mothe. Ũndũ ũcio warĩ na kĩeva kũrĩa tũrĩ. Ona mũrũ wa nyina na Wachira marĩ mayake-inĩ ma Research metereire atumia acio, ũndũ ũrĩa macokire gũkorwo makĩnyitwo nĩ kĩmako kĩnene kwĩrwo atĩ nĩ makorirwo makĩringwo nĩ ngari ya mĩrigo. Tũmapa njĩtagwo Simon Kĩnyua, hũrwo thimũ nyingĩ mũno tũkĩoigaga tũ ngari-inĩ ĩyo ĩgũkuĩte aruti acio ma wĩra. Nĩ tũikarire nĩ iboru rĩnene mũno, twatara atĩ andũ aitũ tũtirĩ. Ũndũ ũcio nĩ tũikarire nĩ iboru rĩnene mũno na nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere ona kũmamenya twathire kũmamenyera mocarĩ. Arĩ ũrata tondũ tũrĩ athũkũmi, tũrĩ akombori ma nyũmba, tũbana ikari ma Kĩmbĩmbĩ. Nake ndereba wa ngari ya mĩrigo na ũrĩa akorirwo akĩringa tukutuku egũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa police station ya Wang'uru gwa kahinda ka thukũ 14 thutha wa gũkorwo mbũtũ ya borithi nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ igoti-inĩ na kũvoya matukũ nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kũmũthuthuria. Gũkũ mũnene wa mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Mwirathĩro nĩwe Stephen Okaro akiuga gatagatĩ ka andũ arĩa makorirwo magĩkua nĩ atumia 6 na arũme 4, gũkũ mũingĩ wa Kĩmbĩmbĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya nĩ ikuũ cia andũ 8 marĩa makuĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, gũkũ erĩ magĩkorwo makorirwo makĩringwo nĩ ngari ĩyo marĩ mwena wa barabara. Ndahũrwo thimũ nderwa mũtumia wakwa nagĩire accident na pasi. Ndĩna ciana 3, ndĩna airĩtu 2 na mwanake ũmwe. Mwanake ũcio akuire wa tukutuku nĩ kazini yakwa. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tũingĩre Kĩnangobu na arũmĩrĩri a mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya wa Thuku rĩu nĩmeyumĩrĩtie na kũmũtetera thutha wake kwerekerwo na njĩra nene nĩ atongoria arĩa maregiritia kĩama kĩa DCP. Maugĩte mbũkĩrĩra iria iratũngirwo mũthia-inĩ wa kiumia itirĩ na mũthingi, na makĩria nĩ ũndũ wa kũmũkuruhania na ngahĩha cia gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau. Gũkĩrĩ ũguo nĩmorĩtie atongoria maheane itĩo na makahũra kambĩini na njĩra ĩte gũthoga thayũ wa mũingĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Mwena wa Jabini na Turaga nĩkuo arũmĩrĩri a mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku meyumĩrĩtie na kũmũtetera thutha wake gũũkĩrĩrwo na njĩra nene hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩama kĩa DCP mwena wa Kĩnangobu mũthenya wa ira, makiuga ti kĩhoto gũũkĩrĩra mũmbunge ũcio nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ta njĩra akĩũmbanĩrwo nĩ arũme acio othe, kũrarĩ kwega arũmbanĩirwo nĩ arũme othe na nĩ mũndũ ũmwe biũ, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa araruta. Maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa Kwenya aracukĩrwo nĩ igenyo citarĩ na mũthingi, makiuga amwe a arĩa maramũkĩrĩire nĩ atongoria mwena wa Nyandarua, ĩndĩ kũrĩ mawĩra mabatiĩ kũrutĩra mũingĩ na matirutĩte. Twe season 3 ithuĩ ndũgatũtware kwa DCP, ithuĩ tũkwenda ũikare hau ũrĩ tondũ ona no ithuĩ twakũhete kura, ti andũ megũtwĩra. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte irumi iria cirerekeirio mũmbunge wao citigũcenjia mwĩcirĩrie wao wĩgiĩ mũikĩria wa kura, kuona o makarora ciĩko cia mũndũ ĩndĩ ti rũhuho rwa ũteti wa ciama. Seneta Methu tũrutĩre wĩra na no nyingĩ na irumi nyingĩ tũtirenda. Mũratwĩra kũrĩa atĩ ciana nĩ iranyua cũrũ wapi, tigai gũka gũtũhĩngĩca gũkũ na cũrũ ndũngĩtũma tũmũcokie. Mheshimiwa rĩ atuĩkire mũragani rĩ, mũramũigĩrĩra igenyo itarĩ ciake nĩkĩ? Ũtongoria okorwo nĩ ũcio mũrenda gwathana rĩ, mũngĩathana ũtongoria ũhana atĩa? Ithuĩ tũtigũtongorio nĩ inyuĩ na tũtikũmũrũmĩrĩra, na mheshimiwa ndekũmũrũmĩrĩra kũu. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, mũmbunge wa Olkalou Sami Kamau na seneta wa Nyandarua John Methu marakũmithirie Kwenya nĩ gũkorwo ndanyitire mbaru mũhũranĩri gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Olkalou Sami Kamau hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini, ĩndĩ arũmĩrĩri a Kwenya makehanda atĩ matikwenyenya. Maũndũ Maũndũ macio mararirie atĩ mheshimiwa witũ mathire kũragana Karau, ithuĩ icio tũtiũĩ na gũkũ ti Karau. Na mũjumbe wa Ol Karau nĩ araririe mĩgambo ĩkũimithia kanitha gĩtĩo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Riboti ĩno ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 nĩ rahĩtũkio ndagĩka 6. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nanyukie, Mũthokijo Paints and Cement, rĩu tũrĩ akinyu kwanyu. Mũthokijo Paints and Cement, rĩu twĩna rũhonge rwerũ harĩa Ikuita na tũkarũrũgũria Jumaa ĩno. Ũkokenerere grand opening offers harĩ rangi wa gĩkĩro, thimiti na indo ciothe cia waterproof. Gũkũ tũrakũhe thogora mwega, mataro kuma kũrĩ ataaramu a indo ngũrani, gũtwarĩrwo indo ciaku mũciĩ na tũgũteithĩrĩrie harĩ interior designing. Nĩ ũgekinyia harĩa Ikuita, Mũthokijo Paints and Cement mũthenya wa Jumaa. Hũra 0790 022 022 kana 0720 068 512. Mũthokijo Paints and Cement, building with you since 1995. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 10 mũthikĩrĩria Simi ndio na kushow ngakwĩra atĩ rĩu we ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩkĩrĩra mũndũ airtime kana data bundles ciaku kana cia mũrata waku na ndũrĩ na mbeca, tamenya kũrĩa kwa Airtel Money wĩ mũrũmbũiye. Kũgũra movies nĩ tondũ wĩna ga plot ka wikendi ũkĩhũthĩra paybill ĩyo ya nahau hanyu, tamenya wĩ mũrũmbũiye kũrĩa kwa Airtel Money. To ũguo tu gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa account ya bengi kana hihi gwĩkĩra mbeca akaunti-inĩ ya bengi kuma kwa Airtel Money agent, tamenya wĩ mũrũmbũiye wega. Gũtũma mbeca cia hinahi ũgĩtũmĩra network ĩngĩ mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa marĩhi gũkorwo marĩ igũrũ, wĩ mũrũmbũiye nĩ Airtel Money. Na warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, makanika akĩruta wĩra kana akĩruta mbeca kuma bengi-inĩ yake ya biacara ekĩre Airtel wallet agũre spare parts hau hau, nĩ mũrũmbũiye na njĩra njega Airtel Money. Na ningĩ no ũhũthĩre my Airtel app, na nĩkĩo ndĩrakwĩra Simi ndio na kushow. Ndũkamake mũthikĩrĩria, wĩna Airtel Money kana my Airtel app nĩ ũracokerio gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mbeca iria wahũthĩra, hatirĩ na transaction fee, we wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Na hau nĩho tũrĩ na karibu sana mũhĩa nĩgetha tũnyite ũgeni Governor Badilisha. Nĩ tũkũgeithanĩtie nake. Yes, yes. We nawe no mũtonanĩte. Asante sana. Karibu Governor, ũhoro wa rũcinĩ. Bwana Mũhĩa. Yes, yes. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Inoro. Na njoke njoe kamweke kau ngaribice andũ a Nyandarua othe kũrĩa marĩ, andũ a Kĩnangobu, andũ a Ndaragwa, Njororoko, Kĩbĩbĩri na Olkalau. Ndĩkĩmere ndĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie maũndũ marĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na marĩa mekũrĩa Nyandarua, na ndĩmere nĩ mekire wega nĩ kũhe kamweke gũtuĩka gavana wao, na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthĩ. Watiga kũhana atĩa tiga kaheho karĩa tũraigua gekuo? Nyandarua nĩ kwega tondũ rĩu nĩ kũrakĩrĩ na ihinda rĩrakĩrĩ hau. Kũrakĩũmbũkĩte rũkũngũ mũnene mũno rwa siasa. Rĩu nĩ rũsetorĩte down, nĩ macokete rĩu mawĩra-inĩ mao. Na kwĩna thayũ, na mbura nĩ ĩracoka na andũ magagĩkena. Tondũ at least mbembe harĩa itararĩkĩtie gũkũra rĩu nĩ igũkũra. Ũguo Nyandarua nĩ kwega na no tũramũtungata ta bũrũri ũkĩmũthondekera no ithuĩ nĩ ithuĩ food basket. Andũ matikagĩe na kĩeha. Very good. Nĩ ndĩra tũkwambĩrĩria na ũteti tondũ hau noho hakĩrĩ hega. Nĩ ndĩraiguire ũkiuga kũrĩa Governor Kĩarie Badilisha araugire nĩ akoretwo anyitĩte itemi inene mũno harĩ kũdeliver gĩturwa kĩa Olkalau constituency. Ona thengia ya gũkorwo andũ akiumĩraga mũno, nĩ ndĩraiguire ũkiuga atĩ nĩ wanyitire itemi inene mũno. Hihi nĩguo kana no siasa? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega Bwana Jeff. Nĩgetha kũgĩe na ũhotani mwega. Kĩndũ kĩega nĩ thayũ. Ũguo niĩ mwena ũrĩa ndĩrageririe mũno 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 nĩ gũtigĩrĩra nĩ gwakorwo kwĩna thayũ, na arĩa othe marahũranagĩra iturwa, arĩa marĩ mwena wa thirikari, na arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro, mũng'ethanĩro, na othe nginya arĩa matũĩkaine wega, nĩ maragia na ihinda rĩega rĩa gũthiĩ kwarĩria andũ na kũmaiguithia agenda ciao. Tiga nĩ mũthenya wa mũico tu wa gĩthurano kwarehire gathigithigi kanini, no campaign ĩrekirwo na thayũ mũingĩ mũno. Na nĩ tondũ wa mũrũgamo wakwa ta gavana, kuonia andũ acio othe mena bata na nĩ ũguo mareka nĩ wega, na kila mũndũ aheo nafasi yake. Na nĩ ũndũ ũguo ndĩramoete othe tarĩ ciana ciakwa, na nĩkĩo gĩthurano kĩu kĩrathire wega. Ũguo we kĩndũ kĩrĩa ũrarũagĩrĩra mũno nĩ thayũ? Ndĩrarũĩra thayũ na kĩhoto kĩa acio marahũranagĩra iturwa, na kĩhoto kĩa mũikari wa Nyandarua ethurĩre mũndũ ũrĩa we ekwenda, naguo nĩguo kũrathire. Karibu sana, twacokia ngatho. Rĩu rĩ tũkwamba gũthiĩ Nyandarua, wauga tũkĩaria nawe off mic wanjĩra wonire handũ ha kwamba kũhũra ũteti wambe ũrute wĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na ũndũ wa mbere ũrĩa kaunti ya Nyandarua ĩroragwo naguo mũno na kĩrĩa andũ manegenagio mũno nĩkĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara, kĩrĩa andũ manegenagio mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ irio ciao icio marĩmaga, tondũ wauga nĩyo basket ya andũ a gũkũ Nyairobi. Rĩu ũhoro wa barabara cikinyĩte kũ na ũhoro ũcio wa irio ũkinyĩte kũ? Jeff, reke njuge nĩ ũguo ndakwĩra atĩ ngoretwo ndĩ wĩra-inĩ, na no ngwenda kwĩra andũ a Nyandarua no ngũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra ona kũrĩ na ũteti nginya mũthenya wa mũico ũrĩa Rĩu mĩaka yakwa ĩrĩa ngĩhetwo ĩgathira, ũguo nĩ ngũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Nĩ ngwenda kuga kũhutia hau wauga ũhoro wa barabara. Jeff, nĩ njũĩ tũkĩingĩra nĩwaiguaga mathĩna marĩa marĩ kuo, no Ngai nĩ atũhotithĩtie nĩ tondũ mĩaka ĩyo rĩu yathira 4, nĩ hotete kũ grade kilomita 3500. Nĩ hotete kũhingũra barabara njerũ ĩtarĩ yagerwo nĩ mũndũ kuma rĩrĩa Ngai ombire thĩ ĩno, kilomita 1000. Nĩ ndĩrahotire gwaka barabara itarĩ ciakwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ hau mbere, kilomita 5 cia rami, kũndũ gwĩtagwo Huruma Olkalou na kũndũ gwĩtagwo Njabini. Nĩ hotete gwaka ndaraca makĩria ya 30 kũndũ ngari ĩtangĩragerire kana ciana itangĩrathire thukuru. Nĩ ũndũ ũguo nĩ ũndũ mwega mũno. In fact, rĩu ũhoro wa barabara Nyandarua ndũrario mũno, tiga nĩ ũkore karima kamwe hau na kau, no generally taũni citũ ici nene, Karau, Injinia, Mairo 4, nĩ tũrekĩra kamburo. Ũngĩthiĩ ũhoro wa thoko, nĩ twĩna thoko Karau, nĩ twĩna thoko Injinia, twĩna thoko Njabini, na rĩu Kasuku na Mairo 4 nĩ tũrerĩgĩra gwĩkĩra thobo. Ũguo ũhoro wa infrastructure nĩ tũrutĩte wĩra mwega mũno. Ũhoro wa mathibitarĩ namo nĩ tũmongereire mũno. Thibitarĩ wa JM, Mashujaa Complex, ĩrĩa ndakorire ĩheanĩtwo tenda no ndĩarĩhĩtwo ona ndururu, ngĩkĩmĩrĩha nĩgetha contractor athiĩ na mbere. Rĩu nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩ tũrĩ na stadium ya mbere Olkalou, nĩ tũrĩ na university ya mbere Olkalou. Mau nĩ maũndũ marĩa matararĩ kuo, Jeff, na nĩ tũtindĩkanĩte namo nginya nĩ marathiĩ na mbere. Ũngĩthiĩ kũra JM Hospital, nĩ tũrekire spinal surgery ya mbere, nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ atũrehete. Injinia twĩna neonatal, na kũrĩa gũgwĩtwo Ndaragwa, kũndũ gwĩtagwo Tumaini, twĩna maternity twakĩte, the art ya kisasa, kũrĩa Olkalou, kũrĩa Tumaini, na maũndũ mau tũragĩka nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ ũhoro-inĩ wa afya. Ũhoro wa maĩ, nĩ twakĩte makĩria ya borehole 100. 100 in Kũndũ record. Gũtarĩ kwanyuo maĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mĩcore, Gĩthũngũcũ, Mbũyũ, Gwacwera, Kĩambũrũrũ, kũrĩa Kanjuĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Gathĩrĩga, nĩ twenjete borehole andũ rĩu tũkama connect na maĩ, kilomita 200 cia baibũ twĩkĩrĩire andũ maĩ. Ndakorire maĩ ma Nyandarua connectivity me 35 harĩ igana, 35%. Today twĩ 58%, na nĩ ndĩretĩkia ngĩrĩkia gĩtĩna gĩkĩ kĩa mbere nĩ tũgũkorwo tũrugĩte 60, nĩgetha andũ a Nyandarua mangĩhe itĩna rĩu rĩngĩ, tũthiĩ 70, tũthiĩ 80, andũ othe makorwo mena maĩ. Ndaigua watarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩharo, ndaigua watarĩria ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ, ndaigua watarĩria ũhoro wĩgiĩ university, na nĩ njĩrĩgĩte kũigua president hĩndĩ ĩrĩa okĩte mathiko ma mheshimiwa Kĩaraho takorirwo akĩmention o indo icio. Hihi indo ici no cio kana ici nĩ cia thirikari yaku rĩu? Reke ngwĩre, Jeff, ta rĩu ũhoro ũcio ũiguaga wa university, nĩ twarĩ na thirikari ya mbere na nĩ mamenyaga gũtirĩ university, no gũtirĩ ikinya moire. Nĩ twarĩ na thirikari ya kerĩ, nĩ maugĩte nĩ magacaragia university, gũtirĩ ũndũ mekire. Thirikari ĩno ya gatatũ, nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mwarimũ, nĩ ndahotire gũthondeka riboti ĩrĩa ndatwarire president na ngĩmũtindĩkĩrĩria mũno. Ngĩcoka ngĩoya cukuru ũmwe wa Ngirigaca kũrĩa Oljororok, ũcio nĩ wa county, ngĩũ convert na ngĩwĩka renovation na ngĩũthondeka, ngĩgĩra Commission of University Education. Hĩndĩ ĩyo president arĩ aroka, nĩ niĩ ndĩragera gũthondeka infrastructure. Nĩguo ndacokire ngĩthiĩ kwĩ president, ngĩmũthaitha, ngĩmwĩra tondũ na handũ ciana ingĩthomera rĩ, na maũndũ mothe nĩ mega rĩ, ĩtĩkĩra kũheana charter, tondũ ĩyo nayo nĩ ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa president. Hau nĩho president agĩũkĩire na akiuga university Nyandarua yanjĩrĩrie. No ko ta county tutia struggle rĩ, twĩ hamwe na county assembly gwetha mbeca na gwĩka renovation na kũharĩria na gũthondeka, ona ũmũthĩ gũtingĩrĩ na university. Status ya kĩwanja gĩkĩ kĩa Olkalou Stadium. He, kaĩ nĩ gĩekururia. Kĩwanja kĩu nĩ gĩikaire mũno, nĩ gĩikarĩte mũno. Ta ithuĩ ta kaunti nĩ twakĩanjĩrĩirie na nĩ tũrakĩrutĩire wĩra mũnene mũno, no rĩrĩa mũnene wa bũrũri okire nĩ twamwĩrire ũcio nĩ thĩna, tondũ nĩ tũrona nĩ twakĩte hakuhĩ mĩaka 10 na tũngĩaga ũteithio tũgũthiĩ mĩaka ĩngĩ 10. Twĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ingĩrĩra. Nĩ agĩtĩkĩrire na gĩkĩingĩrĩrwo, gĩkĩrwo budget ya mirioni 900 ndĩkĩanjĩtie, ona gũtuĩka contractor okaga agatindatindĩka, na tondũ twahandire rĩu rover kwĩ national government through KDF. Ĩ, marĩkie harĩa matigarĩte. Rĩu nĩ moka magagĩtindĩka, hihi contractor, ndikĩmenyaga nĩkĩ gĩkarũgama ũguo on and off. No tondũ mũnene wa bũrũri nĩ akiugire mwaka ũyũ tũgĩthiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩka rĩ, nĩ twĩtĩkĩtie, tondũ rĩu kĩ moko-inĩ ga thirikari nene. Ithuĩ nĩ he marĩa twekĩte, no rĩu rĩrĩa twahoire ihoya na rĩgĩtĩkĩrwo, rĩu tũkĩ hand over. Na rĩu tondũ we nĩwe mzee wa boma, nĩguo ũkĩĩta Ĩĩ, recently. Ti kwĩta, nĩ gwĩtwo, tondũ mũthenya ũrĩa kwarĩ na liquor ya mheshimiwa Kĩaraho, nĩ kwarĩ na mbĩtĩka yarĩ nditũ, na bũrũri wothe nĩ weroreire kũu Ol Kalou. Na nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ, gũkĩrĩ andũ makĩroranaga Gũthima na materĩganĩte hinya, yes. na magĩũkire gwĩcemania mũthenya ũcio, na nĩ kwakĩrĩ na kĩguoya na maũndũ maritũ mũno, no nĩ ndarũgamire. Onawe ũgĩkora hatĩka-inĩ ũkĩrwo mĩthĩgi ndĩrũgamaga Ĩĩ, mara moja. Ndarĩ gatagatĩ. Ndarora mwena ũyũ, ngĩona ũnene wothe wa bũrũri ũikaire haha, na nĩ right yaguo gũkorwo wĩ haha. Wĩ hau. Ndarora mwena ũyũ ũngĩ, ngona naguo ũtongoria wa kĩrĩma wĩ haha rĩu. Na nĩ right yaguo ningĩ. Nĩ right yaguo. Rĩu ndakĩrũgamire ta mzee wa boma, na Ngai akĩndeithia mũno. Ngĩkĩtwarithia ũhoro ũcio wega, na igongona rĩkĩagĩra, rĩkĩrĩka wega, nginya rĩrĩa pastor augire, "Ũkĩrai tũhoe nĩ twarĩkia igongona." Rĩu hau nĩho ndetĩirwo mzee wa boma. Ti kwĩĩta, nĩ gwĩtwo. Rĩu rĩ, gavana, twĩ hau rĩ, tawe mũthuri wa Wa mũciĩ. Wa mũciĩ ũcio wa kũrĩa Nyandarua, andũ nĩ mararĩ na wasiwasi na bado ndũrĩ ũrathira, tondũ mũgithi nĩ wambia gũka, ũkagera kũu Karau, ũgathiĩ kũrĩa Nyahururu na gũcoka. Nĩ gwatuĩka kĩwanja na kĩrakagwo ũtukũ na mũthenya hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na campaign cia Karau. Rĩu we ta mũthuri wa itũũra rĩ, nĩ ũrona project icio imwe iria thirikari nene ĩrahororeire mabirioni tekũrĩkia, kana thutha wa gĩthurano nĩ mambĩrĩirie gũkũnja matinga? Reke njuge rĩu ndingĩhota kũmarĩrĩria, tondũ rĩu nĩo mangĩcokia kĩũria kĩu wega. Ithuĩ twĩna wĩtĩkio, tondũ Nyandarua nĩ tũikagia kura, Karau nĩ tũikagia kura. Thirikari ĩrĩa ĩho ĩno yakwa na ĩrĩa nene ciaikirio kura nĩ andũ a Nyandarua. Ũguo mena right ya kũhingĩrio maũndũ mau mahoete gwĩ gĩthurano na gũtitarĩ. Wĩtĩkio witũ nĩ atĩ nĩ mekũrĩkia, no rĩu kana nĩ mekũrĩkia kana matikũrĩkia nĩo moĩ, tondũ nĩo makĩũra mebangĩte. Ithuĩ tũretĩkia nĩ twagĩrĩirwo kũrutĩrwo wĩra rĩrĩa gwĩ gĩthurano kana na rĩrĩa gũtarĩ, tondũ no tũrakĩona matũra mangĩ maũndũ nĩ marekwo manene mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ Homa Bay, nĩ marĩkĩirio kĩwanja kĩao. Ũngĩthiĩ na gũkũ Bomet, iwanja, kwĩna iwanja. Ũguo nĩ tũretĩkio na gũkũ gwitũ, kĩrĩa kĩa Rũrĩng'ũ nĩ kĩagĩrĩirwo kĩrĩke, gĩkĩ kĩa Nyandarua nĩ kĩagĩrĩirwo kĩrĩke, na bũrũri wothe ona coast kũrĩa guothe kũrabatara iwanja, kĩrĩ kĩanjio na gũkũ Ikamba nĩ kĩagĩrĩirwo kĩrĩke. Ũguo niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ andũ magĩrĩirwo kũrutĩrwo wĩra gwĩ siasa na gũtarĩ, tondũ nĩ right yao kũheo maendeleo. Rĩu rĩ, nĩ ũraikarĩte ũtekũmenyekana wega ũrĩa ũhana, tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ twarĩ masi ya mũthuri ũgwĩtwo Kĩaraho, wonekanaga ta wĩ hau gatagatĩ-inĩ, ndũrĩ thirikari-inĩ na ndũrĩ kũrĩ DCP kana ndũrĩ mwena ũcio wa mũng'ethanĩro, na nĩ watwĩra ũrĩa thirikari ĩkĩte. Rĩu rĩ, thirikari ĩno ĩkĩte o maũndũ mega na ĩgagũkinyanĩria maũndũ maya mothe rĩ, ũngĩgĩcoka uge nĩ one term atĩa na nĩ ĩgũteithĩrĩria gũkinyũkia makinya mau mothe? Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ andũ a Nyandarua, na thauti yakwa no njaririe ũrĩa andũ a Nyandarua maroiga, tondũ nĩo manyandĩkĩte wĩra. Mau thirikari nĩ ĩkĩte, na nĩguo kwĩragwo atĩrĩrĩ, wa mwega ũcirwo ta wa mũru. Ta wa mũru. No warora mwena ũyũ ũngĩ rĩ, kwĩ maũndũ matakenetie andũ a Nyandarua, na magatuĩka andũ a kũrakara. Ũndũ wa mbere nĩ Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩ marginalized kwa ihinda inene mũno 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 mũno. Ta rĩu akorwo nĩ maĩ mau igua ndagweta haha, mangĩ no manyuagwo Nairobi, manyuagwo Naikuru, na Nyandarua ndĩonaga any composition. Ũgacoka ũgoka akorwo nĩ appointments cia mawĩra, waikia maitho ũguo, ũkarora andũ arĩa maraheo mawĩra manene thĩinĩ wa Nyandarua, rĩngĩ na rĩngĩ andũ a Nyandarua matiraiganĩra, makagĩa na anga. No rĩu ũndũ ũrĩa ũrokire ũrakinya handũ rũraritũhĩra andũ a Nyandarua, hĩndĩ ĩno gũkoretwo na protest ici mũrona ikoretwo kuo, ta rĩu protest, Gen Z protest ya 2024, nĩ twaruzire ciana ithatũ Na thĩinĩ wa ngari igĩcinwo Nyandarua. kũu. Protest ya 2025, nĩ twaruzire ciana ithatũ. Kumagia hau ũguo Jeff aroiga, sub county offices cia education nĩ ciacinirwo, ngari 25 nĩ ciacinirwo. Maũndũ maya nĩ twageririe gũtwara gwĩ thirikari ĩbuatirie ĩkinyĩre, tuone ũrĩa maumĩrĩra mekuma. Nĩ tũretĩkagia ta rĩu compensation ĩno ĩraheanagwo, nĩ tondũ ta rĩu county tũrucĩte ngari 25, na cioka nĩ ũndũ wa protest, nĩ twagĩrĩirwo narĩ tũgũrĩrwo ngari ona igĩrĩ kana ithatũ kana ithano, nĩgetha county ĩhote kũran. Maũndũ mau nĩ marakarĩtie andũ a Nyandarua, na thikũ ici we nĩ ũrona ciaca ũrĩa ĩrathiĩ. Andũ marakara maracagũra ũrĩa megũkĩenda gũikara. Ũguo ngiuge nĩ mũronire maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrakĩrĩ kuo, kũrĩa ningĩ tũrarutire ciana igĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ningĩ protest ya maguta, nĩ twarutire ciana cingĩ igĩrĩ. Rĩu kaũndũ kau gokĩte kabuatanĩte, na nĩkĩo ũrona rĩu andũ a Nyandarua nĩ makagarũrũka rĩu makauga nĩ mekũgĩa mekũkorwo me kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP. Na tondũ nĩo makĩnyandĩkĩte wĩra rĩ, mangĩkĩnjĩra ithuĩ, we ithuĩ tũkwandĩkĩte wĩra na ithuĩ nĩ twathiĩ twĩ haha, ona ithuĩ onawe tũrenda ũkorwo twĩ ũrĩ harĩa harĩa tũrĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũkwandĩkĩte wĩra. Ũguo tũmaũndũ tũu nĩtuo tũratũmire rĩu naniĩ ndauga ngũrũgama na mũrũgamo wa arĩa manyandĩkĩte wĩra. Na nĩ ndakwĩra nĩ tũmaũndũ ta rĩu ũhoro wa ibandĩ, kũndũ kũrĩa ũkoragwo kĩbandĩ, mũyuthi athiĩ gwĩtia kĩbandĩ, aranina mĩeri 4, no nĩ ũrakora kũndũ kũngĩ thikũ 7 Nĩ akuona. Nĩ akuona. He ibandĩ ciacinirwo, ibandĩ makĩria ya 4,000. Ũndũ ũcio ndwabuatĩrĩirwo. Twakĩũria atĩrĩrĩ, ibandĩ ici ciakĩhĩa atĩa kũrĩa Oljororok? Nĩ twaiguire he ibandĩ ciaiyirwo, ibandĩ 2,000. Ũguo he maũndũ makoretwo magĩũka matarĩ mega, na hihi andũ meterera mone ũrĩa ũndũ ũcio ũrekwo, makona hatirathi wega. Akorwo nĩ ũhoro wa njohi, Jeff, ithuĩ twathondekire sheria ya njohi Nyandarua, ĩrĩa ndacainire ĩtuĩke sheria. Sheria yugaga atĩrĩrĩ, rĩu ti igũrũ, ti ũigĩrĩrĩki wa kaunti wĩ wika. Ta rĩu niĩ na county commissioner twĩna equal powers harĩ ũhoro wa kamĩtĩ ya njohi. Wathi thĩinĩ wa kĩrĩa sub county, DCC mena equal power na sub county administrator. Wathiĩ kũrĩa kĩanda ũgakora ACC mena equal power na ward administrator na chifu. Rĩu rĩ, ithuĩ tũtirĩ thigari, tũtirĩ ũhoti ũcio wa kĩ Enforcement. Wa enforcement. No njohi nĩ ĩrongerereka na njĩra nene mũno. Rĩu atumia na athuri makoneka nĩ marakara, tondũ nĩ marenda, nĩ marakaya mũno mateithĩrĩrio. Na ithuĩ nĩ twaheana mandate, twamarehe inside committee iria gĩceria nĩ ithuĩ tũgũkorwo nacio tũrĩ ika. No tuona atĩ kemaingĩre, tondũ nĩo mena matharaita rĩ, nĩo mena andũ akĩrĩa mageka atĩa. Ũgakora kũndũ kũrĩa he menace tũbaitĩte nayo ya ũici wa ng'ombe. Ona nĩho ngwendaga Andũ gũka. nĩ mathĩnire nĩ ũici wa ng'ombe, ng'ombe ikaiywo, no rĩrĩa twathiĩ twateta mũno rĩ, ĩkarũgama ta wiki ĩmwe, ũgacoka. Rĩu rĩ, na thirikari ĩkuo, thigari ciĩkuo. Rĩu mayo nĩmo maũndũ marĩa andũ mokaga makĩrakaraga, kahora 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 nginya magakinya makona atĩ haiya katũtagateithĩka. Ũkona nĩ makiumũrũrũka, mauma kĩama-inĩ kĩrĩa mauma, mathiĩ gwetha kĩ? Gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ. Ũteithio kũndũ kũngĩ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maramahutia. Ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wa economic status, ĩgakorwo nĩ thirĩ thĩ mũno. Andũ aya, reke ngwĩre Jeff, andũ aya wonaga na tũtirauga nĩ ũru. Ũrona andũ magĩtinio mĩcara. Mbeca icio nĩcio iracirculataga thĩinĩ wa matũra. No rĩu ũguo ũrona mbeca nĩ irathiĩ igatinio nyingĩ aruti-inĩ a wĩra. Rĩu ciumaga kũrĩa raia-inĩ, wakora kamũkawa gatirĩ andũ, kamũkawa karagwo na andũ 40 rĩu nĩ Gatirĩ mũndũ mũndũ. ũmwe rĩ. Wakora mbucĩrĩ mbũri ĩrathĩnjwo hau na Ĩgaikara wiki. na ndĩngĩthira. Ũgakora thoko kũrĩa gũtirĩ andũ maragũra. Ũguo no twende in future arĩa me thirikari-inĩ matige kũ attack mũno economy ya mũndũ wa kawaida. Aruti a wĩra nĩo mahotaga kũruta mbeca kũrĩa igũrũ magacitwara macinani. No cingĩtuĩka nacio nĩ irarengwo mũno, mũndũ wa kũra kĩanda nĩ arĩhinyĩrĩrĩkaga mũno, tondũ hau nĩho mateithĩkaga. Rĩu, but at your level, governor na county commissioner, ngwĩciria ũkĩrĩ na thimũ nĩ mũndũ mũngĩaria. Mũtihotaga ku address mathĩna macio ma njohi, tondũ rĩrĩa njĩrĩga kũigua nĩ gwakuire andũ atano kũrĩa Nyakĩo na harĩa handũ hegwĩtwo Engineer moragĩtwo nĩ njohi, ũici wa ng'ombe ũkaũigua mara kũrĩa Ndũnyũ Njerũ, kũrĩa Engineer, mĩena ĩyo yothe. At your level ũreka atĩa Nĩ ku address? Twaragia mũno mũno na commissioner ũrĩa ndĩ nake nĩ mwega, tondũ ingĩ na ingĩmũrĩa thaa 3 cia ũtukũ Nĩoyaga. Nĩoyaga thimũ na tũkaria. Problem nĩ action. Nĩ twaria, nĩ anyita na njĩra nĩ gũtũma andũ ake, no ũgacoka ũkaigua ũndũ ũcio ũrĩ oho. Nĩ wecokera. Ningĩ tũkaria, tũkauga ta rĩu kũrĩa Kĩnangobu hakĩrĩ hĩndĩ ndairwo mĩberethi ya mirioni 60. Ai. Mĩberethi ĩkambũrwo ĩgĩkagĩrwo marori ĩgĩũkaga na gũkũ Nairobi. Ũgakora kũrĩa guothe ndĩraheanĩte maĩ nĩ twacoka na thutha. Mĩberethi ĩno mĩnene ya inji 8. Rĩu maũndũ ta mau na mara ngari icio irakĩgerwo bara, ng'ombe icio igeragwo bara kũrĩa kwĩna road blocks. So it's beyond us. Na nĩkĩo ndauga atĩ kwarĩ twaragia na ndĩna commissioner mwega ũtũthikagĩrĩria. No gũtuĩka atĩ maũndũ mau nĩ meherio kaimana. Tau nĩ tũthiaga nginya tũkaimana licenses, tuga tũtikũhe irabu icio license. Icio tũtikũmahe arĩa marendia njohi njũru. No ũgakora no marendia. Na rĩu rĩ, niĩ ndikĩrĩ na hinya wa kũnyita mũndũ. Nĩkĩo tũrauga he maũndũ mekwendwo macenjio nĩgetha bũrũri ũyũ witũ, ciana citũ ihote kũrũgama, ihote gũthoma, ihote kũgĩa na mĩciĩ, ihote kũruta wĩra ũkũmateithia kiuchumi. Yes, nĩ mwamũkagĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari nene. Mbeca ici ikĩgayagwo kuma kũrĩa exchequer, na nĩ mũcokaga na inyuĩ mũkarogota mbeca cianyu iria ciĩtagwo own source revenue. Ĩ hihi thirikari yaku nĩ ĩhotete gũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩu wega? Tondũ nĩ tũiguaga harĩ hĩndĩ mwaka ũkinyaga mbia igacokio, na hĩndĩ twaiguaga kwĩna rekondi ĩyo kũrĩa kwa Nyandarua. Rekondi ĩyo nĩ yarĩ kuo thirikari ĩrĩa yarĩ ho. Na kĩu nĩkĩo kĩnene kĩrĩa gĩatũmire andũ marege thirikari ĩyo yarĩ mbere yakwa. Gavana ũrĩa warĩ ho, kĩu nĩkĩo kĩnene gĩatũmire andũ mauge matikwenda mũndũ agĩcokia mbeca. Niĩ kuma nyingĩre gũtirĩ mbeca iria ciacoka. Mbeca iria ciothe tũrehagĩrwo nĩ tũhũthagĩra na tũkahũthĩra wega na ikarutĩra andũ wĩra. Ũndũ cigĩkaga rĩmwe nĩ igĩceragĩrwo. Rĩrĩa ciacererwo nĩ tũgĩaga na mathĩna ma kũrĩha mĩcara, o nginya tũgakinyĩrĩra gũthiĩ thĩinĩ wa mabengi marĩa me kũu. Nĩ twandĩkanĩire tũkaiguithanĩria indo mbeca ingĩcererwo no matũrĩhĩre mĩcara. Ta rĩu mweri ũyũ, tondũ nĩ iracereirwo, ndĩraauthorize waziri wakwa wa finance mũcara ĩkombwo nĩgetha aruti a wĩra marĩhwo on time, nĩgetha mahote kũruta wĩra. Mwena-inĩ wa own source revenue, naguo no tũthiĩ tũkũrĩte. Nĩ ndakorete mbeca ciĩ kĩndũ mirioni 400 iria gavana ũcio wa mbere akĩrogotaga. Ithuĩ rĩu tũkinyĩte mirioni 700. No na rĩu nĩ tũracokire tũrekĩra system tũkorwo twĩ cashless. Ta rĩu financial year ĩno nĩ tũgũthiĩ igũrũ, tondũ rĩu mbeca twĩ cashless, ti andũ aingĩ maratinda makĩhutania na mbeca kũu. Ona mũikari wa Nyandarua enda kũrĩha rĩu license, arĩthiaga o thĩinĩ wa thimũ yake, agakĩrora, akahihinya paybill ĩ hau na akarĩha direct. Mwaka ũyũ nĩ tũrathondekire variation roll ĩrĩa ĩgũtũhotithia rĩu kuoya mbeca cia rates cia mĩgũnda. Icio itirarogotagwo tondũ tũtirarĩ na variation roll. Ndĩrambĩte gũthondeka variation na nĩ ĩrarĩkire. Ũguo ngiuge mbeca icio nini nĩ tũhotete gũcihũthĩra wega. Na itegũcoka. Na noiguo nĩ tũrakĩkĩrire system, rĩu tũrĩkoragwo twĩ cashless. Ũguo nĩ tũkũhota kũruta wĩra mũingĩ gũkĩra ũrĩa warutagwo na hau mbere. Na no tũraruta wĩra mũingĩ, Jeff, nĩkĩo ũraigua Nyarwa gũtirĩ na inegene rĩu inene. Ona inegene rĩrĩa ũngĩigua nĩ kidogo, andũ ndũĩ mũndũ no nginya uge ũka haitũ. Haitũ nĩ harenda ũũ. No inegene rĩa kuga atĩ wĩra ndũrarutwo, kana tũtionete barabara igĩakwo, tũtionete thibitarĩ. Ta rĩu thibitarĩ wa Babu already nĩ tũikĩtie tenda twakĩre andũ acio wondi ĩtuĩke level 4. Thibitarĩ wa Manunga, thibitarĩ wa Camuka, thibitarĩ wa kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa. Ũndũ ũtarĩ woneka. Ũguo nĩ tũhurithĩtie mbeca icio wĩra wega, na tũkahe ciana cia Nyandarua mawĩra. Atĩ wathiĩ kona ciothe, nĩ ũrakora nĩ tũrahe ciana citũ mawĩra. Ta rĩu nurses, nĩ ngũiguĩte mũndũ ũmwe Ĩĩ, ona nĩ Ngano Hospital. Ngano Hospital. Marauga gũtirĩ na nurses na gũtirĩ na ndawa, na thibitarĩ ũcio nĩ wa three, level, level 3 hospital. Ta tũrĩrie governor nĩ kaharathiĩ. Nĩ level 3, na nĩ level witũ ũrĩa tũteithagĩrĩria kũu mũno. No nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ũcio, ndawa nĩ tũkoragwo tũwondete, no nĩ gũkorwo na challenge na andũ metagwo KEMSA, tondũ rĩngĩ no wonde ndawa cinine mweri kana mweri na kĩndũ, no igua rĩu ũkũwondete wĩcirĩtie iria itigarĩte ta cia wiki 2 rĩ, kamũira ithirĩte ici ingĩkorwo ciakinya. Rĩu ingĩcererwo nĩ hagĩaga kaũndũ ta kau. No nĩ nyende kwĩra mũthikĩrĩria ũcio atĩ nĩ twandĩkĩte nurses kuma ndaingĩra 150, na thaa ici twĩna inyuĩ hau, already harĩ marekirwo interview nurses 50. Twetereire board ĩtũrehere marĩtwa mau, tũma post. Ũguo nĩ ndĩrenda kũmwacua atĩ thibitarĩ wa Ngano nĩ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgĩa na nurse aya rĩu twetereire tũma post. Yeah, nao me mũgomo-inĩ, gavana, tondũ ndarora kaunti yaku nĩ ĩmwe ya kũrĩa arigitani kana clinicians, aruti a wĩra, magomete nĩ ũndũ wa mateta marĩa maragĩtetia inyuĩ ta arũgamĩrĩri a thirikari cia kaunti. No njende gũkwĩra, Maina, andũ acio magomete me beyond us, tondũ acio nĩ aruti a wĩra arĩa mandĩkirwo hĩndĩ ya COVID. UHC. UHC. Na mandĩkirwo nĩ national government. Na national government nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmarĩha kwa ihinda rĩu rĩothe. Nĩ maragĩkinyire handũ marauga atĩrĩrĩ, arigitani aya rĩ, ka tũtangĩkĩmacokia kaunti nĩgetha mamanĩnjagĩrwo kũu. Na ithuĩ ta Council of Governors tũramera atĩrĩrĩ, tũtirĩ na thĩna, no tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakoragwo na budget ĩno rĩ, rehei aruti aya wĩra na mũrehe na budget yao. Na nao rĩ, makageria kũmatindĩka ihenya, no matarehete budget yao. Ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩa. He sheria wĩ kũrĩa bunge, wetereirwo ũrĩkio, president acaine, nĩgetha mbeca iria mararĩhagwo kũrĩa na nyongeza ciao rĩ, citũmwo thĩinĩ wa counties ta exchequer, tondũ marendaga gũtũrehera ta grant. Na nĩ grant yũkaga, wahũthĩra mbeca ciathira rĩ, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. No citũrenda irehwo ta exchequer, atĩ nĩ o mwaka, o mwaka, o mwaka iriũkaga o ta mbeca ici ingĩ ciũkaga. Hau nĩho tũtaraiguithanĩirie. Na nĩ tũretĩkia national government nĩ ĩgwĩka ũguo, nĩgetha andũ acio macoke mathibitarĩ. Ũkiuma rĩu hau ho ũgima wa mwĩrĩ tu o ihinda inini, gavana rĩ, kwĩna andũ aya metagwo CHP, community health promoters, arĩa mweranire mũrĩ gayanaga mũcara nuthu kwa nuthu na thirikari ya bũrũri. Hihi we wĩna aigana, na kana nĩ mũkoretwo mũkĩmarĩha mũcara timely? Niĩ ndĩ na CHPs 1400. 1400? Ĩĩ. Na andũ acio nĩ marutaga wĩra mwega mũno kũrĩa macinani. Rĩu nĩ twatigire kwaga mathĩna, kũgĩa na mathĩna, tondũ nĩ madivaicaga arĩ arwaru aitũ na kũmatũma thĩinĩ wa dispensary, na angĩ makamathimĩra o kũu mũciĩ. Na ũndũ ũcio niĩ ndoka nĩ wandaũire na njĩra nditũ mũno. Ũguo nĩ nĩ hakikishaga atĩ mbeca mũgao wa county ũcio ndũrĩ waga budget-inĩ. In fact, ona ndĩrekire ũndũ extraordinary ũtekĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ wothe Kenya. Mbeca iria mararĩhagwo 2500, niĩ gwakwa nĩ ndĩrongereire. Ũguo mwena witũ wa Nyandarua tũramarĩha 3000. Rĩu national government ĩgakĩongera 2500 iria cia cikĩrĩ ma mwena wao. Ũguo acio nĩ andũ njoete Ta andũ a muhimu sana. Na ndĩraugire twaikaranga ũguo budget yagĩra, no tũmongerere o rĩngĩ tondũ nĩ mararuta wĩra mwega. Very good. Tukwamba gũikĩria hanini na tũgĩikagĩria nĩ tũgũcokereria na gavana Kĩarie Badilisha kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua, tũgĩthiĩ na mbere na gũcira na twagĩcokereria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ marorio na njĩra nene mũno. Ũguo reke twambe tũikĩrie arĩ 2:40. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũrĩmi, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, Home Biogas arĩa makoragwo na tekinoronjĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩhonokia mathaa, na ona ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta thumu mwega mũno wa gĩcoro kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa biogas. Ũkĩrĩ na ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe, we wĩ gĩtonga, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩaka biogas na ndũgake biogas ya kawaida, akĩrwo nĩ Home Biogas arĩa mena tekinoronjĩ ya Israel. Nĩguo gũkĩnyitanĩra na Home Biogas, mahũrĩre thimũ 0797 878 909, 0797 878 909. Mũrĩmi, rĩu nĩ waikara ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ wagĩa na biogas ya kũruga kũgerera Home Biogas. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Wamũiria tũcokereirie mũthikĩrĩria, reke ngũririkanie oro rĩngĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu gũtũma kana gũtũmĩra mũndũ ũcio wa bodaboda ciringi 500, na hihi ĩgakĩhutia mbeca cia transaction, mama mboga kũmũtũmĩra akũnengere nyeni kana indo ingĩ ta icio ũkĩhũthĩra paybill yake. Mũciari, ndũkamake atĩ tondũ nĩũrenda gũkorwo ũkĩruta mbeca bengi ũtũme kũrĩa kwa Airtel Money nĩgetha ũkarĩha thukuru, ndũgatinde ũkĩmaka. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũrĩra mũndũ ranji wĩna Airtel Money, mũthikĩrĩria, kana my Airtel app, wĩmũrũmbũiye na njĩra njega. Na ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, atĩ nĩ ũũ simindio na kushow atĩ ndũrĩ kĩndũ ndũrarĩhio transaction fee, ũgacoka ũgacokerio mbeca icio nuthu yacio. Rĩu we ũtindaga ũkĩũria, ĩhĩ ndũmaga mbeca, transaction fee nĩ ingĩhire mũno. Gũkũ kwa Airtel Money maũndũ maku nĩ marũmbũĩtio, na nĩkĩo ndakwĩra oro rĩngĩ, ũngĩenda maũndũ maku magĩre, kana either nĩ kwa my Airtel app kana ũhihinye *334# nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca narua na mĩtũkĩ thĩinĩ wa wallet yaku. Na nĩkĩo twakwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ marĩhi nĩ makoretwo mahũthĩtio na njĩra njega kuma kũrĩa kwa Airtel, na nĩkĩo tũkwamba kũrora marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega 3:00 rũcinĩ nĩ mũhĩa wa maina, tũcoke tũcoke na kĩarie ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha tũrĩkie cia kaunti. Maya nĩ marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ ambunge a mũng'ethanĩro nĩ matetetie maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa kũng'athĩria watho wa igoti na kũrega kũrekia mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia ũrĩa ũraire thero. Atongoria hamwe na ikundi cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ mokĩrĩire kĩrĩa maroiga nĩ ũteti wa kĩndũrĩrĩ, na mũndũrũme ũmwe gũtarĩria ũrĩa ahonokire gĩkuũ ciarera kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũroragire andũ 10 harĩa Mũrubara barabara-inĩ ya kuma Mwea gũthiĩ Embu. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ndagĩka 17 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nä twacokereria na tũkwamba gũthoma SMS cia hau cigana ona må thuri ti må hĩa nĩ wona icio cia bara. Kabisa, SMS cia bara nĩ nyingĩ mũno iria ciũrĩtio nĩ aikaria kũrĩa mwena wa Nyandarua. He mũndũ ũroria tũrĩrie gavana aregaga gũthondeka barabara nĩkĩ? Nĩ Kinyagia kũretwo Kinyagia location, nĩ mũndũ ũretwo Mwaũra. Hena mũndũ ũngĩ ũretwo Paul wa Ngũrwe wa kuma harĩa Ndaragwa High, aroria barabara ya road in Central, barabara ya Central Ward, aroiga nĩ ĩthũkĩte mũno na gĩkĩro kĩnene, aroiga me hakuhĩ kũhinga thukuru. Na kũrĩa mwena wa Engineer andũ nĩ maroria barabara kana thoko ĩrĩa akĩte hau na ĩkĩrĩtwo kamburo irĩkũ. Nĩ imwe cia ciũria iria ndĩrona, na tũtanoima hau tũgĩthiĩ ciĩgiĩ pending bills, na no ndona mũndũ ũngĩ ũroria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ kũrĩa mwena wa Magumu. Yes. Gavana. Thank you mũno. Ũhoro ũcio wa barabara nĩ ndaigua ũhoro wa Kanyagia, na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria ũcio, barabara wodi ĩyo ya Central nĩ wodi nene mũno, ĩhana ta wodi ta inya itukanĩirwo kwanjĩrĩria kũndũ gwĩtagwo 91. Tũkaga budget twĩ nayo ta rĩu nĩ twahutirie bara cia 91 mwaka ũyũ tũrarĩ na kũrĩa mwena wa Ũrukũ. Nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ũyũ, barabara cia Kanyagia ihinda rĩrĩ budget ĩrĩa twĩ nayo, nĩ ngũhakikisha niĩ personally nĩ twarora barabara cia irio, ũguo ndakagĩe na kĩeha. Ndaragwa High bara ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ, na ndĩratũmire mainjinia maitũ ĩthiĩ ĩrorwo, na ĩyo ĩgũtiritwo ta emergency, ũguo ndakagĩe na thĩna. Thoko kũrĩa mwena-inĩ wa Engineer, he thoko tũraka hau tũnyitanĩire na thirikari nene ya mirioni 380. No ũguo ndĩrakwĩra atĩ contractor agoka akoima agoka, no tũretĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkwo. Kabro twĩna mirioni 19 cia taũni ya Engineer, ũguo eterere nĩ hĩndĩ BQ irathondekwo na maũndũ marathiĩ na mbere rĩu, nĩkĩo nĩ tũgwĩkĩra taũni ĩyo Kabro. Na ngĩcoke ngiuge ũhoro wa ECD, he program na andũ a Nyandarua nĩ moĩ tũranjĩrĩirie ya feeding program ya kũhe ciana citũ ũcũrũ. Tũrathiĩ tũgaka kitchens njerũ na ciana citũ ikaheo ũcũrũ. Nĩ twanjĩrĩirie program ĩyo, nĩ tũmĩrorete na nĩ tũretĩkia rĩu tũkĩhinga rĩ tũrahingire, tũkĩhingũra gũtirĩ mwana thĩinĩ wa Nyandarua ũtegũkorwo akĩnyua ũcũrũ. Arimũ aitũ a ECD nĩ twandĩkire arimũ 250 mwaka ũcio ũrathirire, na arĩa marĩ hau igana rĩa permanent kana acio tũramandĩkire na contract, no arĩa mararĩ ho 195 kwanjia July 1st nĩ tũramaheire permanent and pensionable. Na ona aya a ECD ya 250, contract ĩno tũmahete yarĩka, tũtikũmerũhĩria rĩu, nayo megũthiĩ mwena wa permanent and pensionable. Nĩ tũheanaga mirioni 100 cia basarĩ, ciana 100,000 o mwaka. Ona tiga nĩ harĩa ciambire kũrũgamio, nĩ tũteithĩrĩirie mũno ũhoro wa mathomo, na nĩ ndĩragĩtĩkia tondũ nĩ tũraiguanire na tũranyitana na intergovernmental kĩrĩa tũracainanĩra agreement, nĩ tũgũcokia basarĩ ĩyo. Mwena-inĩ wa Ngirigaca nĩ tũrutĩte wĩra mwega, ng'ombe makĩria ya 60,000 nĩ ihetwo AI subsidize, ĩrĩhagwo 400. By the way, ira twarugũririe kũrĩa na ũhandi wa Benco. Rĩu tũkinyĩtie ng'ombe 60,000, ng'ombe 15,000, tũcaũ 15,000 nĩ tũciarĩtwo, na nĩ program ĩrakenia arĩmi mũno mũno mũno, nginya ĩratũma tuongerere. Tũrakoragwo na mũndũ ũmwe wa bikibiki. O wodi o wodi. Rĩu kwanjĩrĩria mweri ũyũ nĩ tũrekĩrire ũngĩ, megũkorwo marĩ erĩ, tondũ ĩyo nĩ program ĩratũma tũ upgrade ng'ombe citũ na njega mũno. Nĩ tũkĩrĩtie cooperative 39 Cia iria. Iria cianjĩtie hĩndĩ ya mũthũngũ, igĩũka igĩkuaga igĩkuaga, na tũkahingũra ingĩ njerũ. Rĩu kĩrĩa tũrathondeka nĩ union. Nĩ tũheanĩte mirioni 200 ma kũ boost cooperative icio, nĩgetha mahote gũkũria ũrĩmi wao na maũndũ marĩa angĩ mekaga na sako ciao na bataraitha. Niĩ ngĩingĩra, andũ othe magĩraga bataraitha karau, othe kaunti ng'ima. No ũmũthĩ wathiĩ kũrĩa Pesi Ndaragwa, nĩ maroya bataraitha yao hau. Kũrĩa Ndaragwa, Gĩta, Wanjohi, Mĩharati, kũrĩa Turaga, Njambini, na no tũrathiĩ na mbere kũhingũra cooperative ingĩ nyingĩ, nĩgetha tũtwarĩre andũ aitũ bataraitha. Gũkĩenda maũndũ marĩa ngũkwĩraga, ndemu ta ũyũ twereirwo ndemu ya Pesi ndĩrĩ yakwo, ndemu ya Marewa ndĩrĩ yakwo, ndemu ya Kĩnja, icio nĩ mega damu iria twagĩrĩirwo nĩ gwakĩrwo nĩ Thirikari. thibitarĩ nene. Nĩ thirikari nene. Tau he thibitarĩ twetirwo twerirwo yetagwo Mama Mukami Hospital kũrĩa Njabini, no rikara twathikaga Mama Mukami. Barabara ĩno ya Ihithĩ gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ Ihithe nĩrakaragia Ndũnyũ. andũ a Nyandarua mũno, tondũ barabara ĩyo no ĩhingũre Nyandarua na njĩra nene mũno, na Mau Mau roads iria nacio ciumĩte mwena wa Murang'a korwo no irĩke, gĩkeno kĩa andũ a Nyandarua no kĩiganĩre, tondũ andũ a Nyandarua nĩ arĩmi, mendaga gũtwara irio ciao Thĩka na Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa korwo thirikari yahota gwĩka, hihi andũ a Nyandarua mahota kuga hihi marakara mao nĩ megwĩka atĩa. Gavana, ũhoro ũcio wa tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi, nĩ kwarĩ na kĩganda gĩa kũhehia waru. Nĩ Midlands. Tigana Midlands, kĩngĩ kĩahingũrĩtwo 2023 nĩ president na ti occupied. He kĩganda kĩ harĩa Olkalau na nĩ kĩahingũrirwo nĩ president. Nĩ tũkoretwo na thĩna wa ũndũ wĩtagwo operationalization, tondũ gĩakĩtwo nĩ andũ aya metagwo MSEA. Ithuĩ tweciragia MSEA marĩkia gwaka mekũhandĩra over county, tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na arĩmi, nĩ ithuĩ twĩ na waru, no rĩu up to date MSEA ĩkorwo ĩnyitĩrĩire kĩganda kĩu atĩa. Ũguo ithuĩ ta county moko maitũ nĩ mohe, gũtirĩ ũndũ tũngĩka. No nĩ ngĩarĩtie nao na nĩ tũraiguithanĩirie he partner, ona nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ ngathĩti-inĩ na tender ĩraikio na andũ mara apply. He partner ũrenda gwĩka value addition ya mboga na karati, na ona Friday nĩguo agoka kuonio. Ũguo nĩ tũretĩkia gũthiĩ na mbere kĩganda kĩu nĩ gũkorwo gĩkĩruta wĩra, nĩgetha twĩke ũhoro wa value addition. Gavana, tũtanathi he Jeff, hena kĩũria ndona kĩa mũtumia contractor, mũtumia ũngĩ mũkũrũ arerĩkana nĩ akĩte irathi cia ECD Kĩbathi Primary, nĩ ũgũ confirm 2024 ti mũrĩhe ona ciringi. Ngano ECD kĩrathi kĩmwe ti mũrĩhe, gĩekirwo 2024. Ndothua ECD kũrĩa Mĩrangi-inĩ, agĩaka kĩrathi gĩa ECD mwaka wa 2024, ti mũrĩhe. Na kũrerwo contractor ũyũ nĩ mũtumia, kambuni yake nĩ tũhetwo haha, tũtikũmĩgweta, na arerwo atĩ waziri waku wa maũndũ megiĩ mbeca nĩ akoretwo akĩmũthungũkia oro ũguo. Nĩ mũriũ wa mũtumia ũcio wandĩka ũhoro wĩgiĩ kĩũria kĩu. No ũcokie na ũhoro wĩgiĩ pending bills, mũkinyĩtie ha ũhoro wĩgiĩ marĩhi? Thank you mũno, bwana Maina. Na ndo njende kuga ũhoro ũcio wa pending bill generally, ndakorire Nyandarua ĩna pending bill cia bilioni hakuhĩ 2, tondũ kuma rĩrĩa thirikari ya ugatuzi yanjĩrĩirie, gũtirĩ mwaka thirikari ĩhotaga kũrogota own source revenue ya ĩiganaine na ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo budget-inĩ. Ũguo ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ andũ mangiuga own source revenue nĩ 900,000, marogote 360,000. Already 300,000 nĩ pending bill. Ũguo kuma thirikari ya mbere ũndũ ũcio ũkoretwo wĩna thĩna mũno, no nĩ hotete gũikũrũkia pending bill icio ũrĩa ndakorire kuma bilioni 2 nginya ta milioni 800. Ta rĩu mwaka ũrarĩ ho, Jeff, twageria mũno, tũtinahota kũrogota ta milioni 300 kuma kwĩ raia. Na nĩ raia makĩrĩ ona mathĩna, ũhoro wa economy nĩ ũthũkire naki rĩngĩ ndũmatindĩkire nginya mũico. Mbeca icio warega kuoya, Mũkamahe waiver. Kana nĩ wivo ũkũmahe, no wĩra ũrĩa ũkũheanĩtwo wa mbeca icio rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo gwĩkaga atĩa. Ũguo no nyende kwĩra mũtumia ũcio ndakamake, na no nyende riboti ĩyo kũmĩona wega Nĩngũkũnengera, yes. directly, nĩgetha njaranĩrie nake na njaranĩrie na waziri ũcio concerned, nĩ atũtige mũtumia ũcio nĩ arĩho. Nĩ tũrenda gũkũria atumia aitũ makorwo makĩruta mawĩra. Yes. Rĩu rĩ, harĩ na issue ya ECD. Number one, kũratuĩka ECD nĩ itiganangĩirio mũno. No comment ũhoro ũcio wa ECD? Marauga nĩ itiganĩirio. ECD, o toguo waigua, ndakwĩra nĩ atĩ nĩ twakĩte irathi 40 modern classes, tondũ thirikari iria ciarĩ hau mbere nĩ maregaga gwaka irathi, tondũ contractor maugaga kĩrathi gĩtirĩ baida. Ũguo nĩ mageragia ku avoid mũno, ona mũndũ aheo irathi akagwaka. No thirikari ĩno nĩ twĩhĩtĩte na tũraugire rĩu budget ĩno tũgũka ĩyo, ona tũtigũcoka kuga karathi kamwe hau hau. Aca. Tũgũthiũrũrũka kaunti ng'ima tũmenye akorwo nĩ irathi 100 irendekana, ndĩcihe budget ĩrĩ ĩno ĩmwe. Ĩrĩ ĩmwe, nĩgetha contract ĩyo tũkũhe no tũmwe irathi ta 10, ũngĩ 10, nĩgetha akĩonganĩrĩria rĩ, aka 10 rĩ, akona kabaida gake kanini haha, kanini haha, handũ ha gwaka kĩmwe kĩmwe. Ũcio nĩ thĩna ũkoretwo ho na nĩ hũranĩte naguo, na nĩ ngwenda kũaciwa andũ othe a Nyandarua nĩ moĩ irathi iria ndĩmakĩire kwa ihinda rĩu, nĩ moĩ nginya cioro cia nathari iria twakĩte, nĩ marona arimũ arĩa twandĩkĩte, na nĩ marona no tũrapromote arimũ ao, na ta rĩu mwaka ũyũ no tũkwandĩka arimũ angĩ 150. Ũguo ECD nĩ tũmĩkũrĩire maitho wega, na ndĩmahe mwĩhoko atĩ thĩna ũcio nĩ gũkorwo ũkĩehera kaimana. Thoko ya Olkalao, contractor akuire mũthanga na kagoto, nĩ yarũgamire. Nĩ mũndũ wandĩka ũguo. He thoko ĩragĩakagwo hĩndĩ ĩno kũrakĩrĩ na Hoe hoe. siasa. Na nĩ ndatigĩrĩire nĩ yakĩanjia. Rĩu nĩ ngũgĩthiĩ ngĩmenye kana nĩ megũthiĩ na mbere. Angĩkorwo matigũthiĩ na mbere rĩ, njĩra andũ akarwo matikamake. Nĩ moĩ ta rĩu rĩrĩa mokire makĩingatwo kwa reri, nĩ moĩ nĩ ngoretwo ngĩtwarana nao. Ũguo na thoko ĩyo no ngũgĩtuĩria. Ndaiguĩte Moses Kure auga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe maranjĩtie rĩ, gũtirĩ ũkũrũgama ona gatarũ. Ũkũrũgama. Ona tũtarũ. Ona tũtarũ no tũgũthiĩ na mbere gũtega thamaki. Gũtega thamaki, ona gũtuĩka rĩu no ciambire meterere gwĩkĩrwo fingerlings ikũre, tondũ tũtarũ twagĩũkire mbere ya fingerlings. Aya, gũtiarĩ twakĩrirwo nĩ kwarehwo tũtarũ Na Nĩho fingerlings icio ciambĩte kũrĩ na Rĩu igĩitwo fingerlings kũu. nĩ ciokire hamwe na tũtarũ. Oh, ciambe Rĩu no ikũre. nginya tũtarũ tũgĩeterere ikũre, tondũ ndũkĩnyita fingerlings no nginya wambe ũkĩreke. Ũguo ndũtigũikara ta mĩeri ĩngĩ 3? Ĩ, no irĩ o hau, itirĩ irathi, irĩ o hau. Ũguo maũndũ marĩa manjĩrĩirio marĩa matekũhoteka gũthiĩ na mbere rĩ, ithuĩ ta kaunti nĩ tũgũ take over, tondũ andũ acio nĩ itũ, nĩ maradeserve thamaki icio, nĩ maradeserve maũndũ mothe, nginya barabara iria cianjĩrĩirio na ciage kũrĩka, no tũgũthiĩ na mbere. Tũhe assurance andũ aitũ. Kengũthomera ĩno. Good morning Jeff mwĩna mũhĩa, ta njũria gavana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩrĩa arĩmi marahanda rĩ, mabataraga CN, mabataraga CAN nĩguo, no arauga atĩ wathiĩ kũrĩa NCPB CN ĩrabatarania gũtikoragwo nĩkĩ? He thĩna wokire na hau nĩ ũiguaga ta Council of Governors tũkĩnegena mũno, tondũ ithuĩ twĩkagĩra mbeca cia bataraitha bajeti-inĩ, no tondũ bajeti ĩno ĩgeraga kũrĩa treasury rĩ, mbeca icio itiũkaga cia bataraitha. Nĩ thirikari nene ĩthiaga ĩkagũra, ĩgoka ĩga supply. Rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra, tondũ nĩ matũra matihanaine. Ta rĩu gwitũ bataraitha ĩrĩa ĩbataranagia mũno nĩ ya DAP hĩndĩ ya mahanda, no nĩ ũgũkora bataraitha ĩno rĩ tiyo yoka. Akorwo nĩ CAN ĩbataranagia hĩndĩ ĩrĩa irio irakũra, tondũ nĩyo ya top dressing. Ũgakora nayo rĩrĩa yagĩrĩirwo gũka rĩ, ndĩrĩ ho. Ũguo njĩre mũthikĩrĩria ũcio atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Council of Governors nĩ tũrathiĩ na mbere kũringĩrĩria thirikari nene atĩrĩrĩ, tondũ ngirigaca nĩ devolved, na nĩ ithuĩ twĩna mĩgũnda, nĩ ithuĩ twĩna arĩmi, ithuĩ tũramenya kũrĩa kũhandagwo waru, kũrĩa kũhandagwo mbembe. Korwo no metĩkĩre mbeca ici gũtũne, ithuĩ enyewe tũgũre bataraitha kũringana na arĩmi ũrĩa marenda na kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo nĩguo wega mũno, gũkĩra gũgwetagĩrĩra ũkaigua bataraitha ĩna Mombatha na marori ĩgoka rĩngĩ, ĩrĩa kwaigua gũthiĩ na gũkũ Gĩthumo ĩgoka na gũkũ gwitũ. Rĩu hau tũtirĩ na Hinya ũcio. Yes. No tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na thirikari. Very good. Kĩa mũico biũ nĩgetha ũgĩthiĩ, andũ marauga atĩ ũrathamire tondũ nĩ ũramenyire DCP yahota kuoya mũndũ ũngĩ o kũu ĩmuoe guoko, kana ũrathamire nĩ nĩkĩ? O ta ũrĩa ngugĩte, Jeff, na nĩ ndĩrakwĩra he tũmaũndũ tũndakarĩtie ndaga tũgweta haha, tũrĩa ndĩrathikire ciana igĩrĩ. Yes, nĩma. We no ũkene Aca. ũthikĩte andũ aku erĩ na gũtirĩ mehia mekĩte, nĩ gũthiĩ mathire magĩthurana, makĩinũka, makĩinũka magĩcemania na andũ meyohete maitho na kanua, makĩhũrwo na mĩtĩ, magĩkua. We ndũngĩkenwo nawe, na nĩ ũrathikĩrĩria andũ arĩa aku marauga. Ta rĩu kũrĩa kĩrĩma kĩrĩa kĩa Aberdare, he hĩndĩ kĩrokire kĩratũgũtwo mĩtĩ kuma mũico nginya kĩratherio, kĩrahana mũgũnda. Na rĩu akorwo nĩ mĩtĩ ĩyo rĩ, ti ithuĩ kaunti tũheanire marũa mau, ti ithuĩ tũramenya ũndũ ũcio ũrĩa ũrateithia. Rĩu tũmaũndũ tũu nĩtuo tũkĩte tũrakarĩtie andũ, tũrakarĩtie andũ nginya andũ makaumũrũrũka, makauma kĩama kĩu. Na rĩu rĩ, niĩ ndingĩgĩtigwo kũu, tini ndĩhete wĩra. Niĩ ona ũmũthĩ ũyũ andũ a Nyandarua mangiuma rĩu kũu matuĩke he kũndũ kũngĩ mathiĩ, kũu niĩ Nĩũkũmabuata. mekũngora kũu, ũkangora kũu, tondũ acio nĩo mahete wĩra. Gũkwete job. Na njĩkaga ũrĩa maranjĩra twĩke. Gavana, reke tũmuongerere ndagĩka 10 thutha wa news, eh? Tondũ he handũ ndona ndiũ ũrĩa mũtwaranaga na mũnini waku. By the way, tũtuĩ deputy Ti waku. wamuonaga hamwe na hamwe. Ĩ, deputy waku, by the way, nĩ etagwo atĩa? Ndimũĩ Etagwo niĩ. Mr. Mathara Mwangi. O mũthuri ũrĩa mwerũ wĩnderuta ici ciakwa. Ehe. Ehe. Hena ciũria iroka. Atĩ Na rĩu rĩ, ningĩ nĩ wathiĩ kwa DCP mũthenya ũrĩa wamũkĩrirwo kũrĩa na ũkĩhumbwo ngũbia nĩ His Excellency Gachagua rĩ, madam ũgwĩtwo Cecily Kariũki akĩnegena, agĩpost ka video, akiuga we ũrarĩ fence sitter, ũraikarĩte harĩa rũgiri-inĩ, rĩu nĩwoka nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũmakora. Reke tũkuongerere ndagĩka 10 thutha wa mohoro ĩ. Yes, ndagĩka Twĩre ingĩ tondũ 10 ndĩrona twarĩkia. ta he kaũndũ gavana arenda gũthiĩ atumĩirie na tũtikwenda nĩ gavana mationekaga kaingĩ. Reke reke thome tũmũhe mohoro. Ndagĩka 10 ũguo, ũgũthoma nginya na 15 ũguo, tũkũmũrekereria na ndagĩka 35. Kabisa. Very good. Nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Kuma hau tũke tũrĩkie na ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha agĩtwĩre ciĩgiĩ kũrĩa gavana maratwarana atĩa na mũnini wake, na ũhoro ũcio ũkĩgiĩ Cecily gũkĩnegena atĩ atũraga DCP akaga kĩama, no rĩu Kĩarie nĩoka noyo guoko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Atongoria mũng'ethanĩro gũtetia maabitha borithi ceceni-inĩ ya Kamũkũnji nĩ ũndũ wa kũrega kũrekereria mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia ũrĩa ũraire thero. Nĩ ũkũigua ciĩgiĩ kĩrĩro gĩa bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ endwa ao mũtino-inĩ mũru wa mũrubara kũrĩa mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nakuo nja ya bũrũri, atongoria a mabũrũri ma rũraya nĩ maragomana ũmũthĩ gũcirĩra gĩthĩna kĩa athami kĩrĩa kĩhĩrĩirie na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Spain. Ta njĩra, akĩũmbanĩrwo nĩ arũme acio othe kũrarĩ kwega, arũmbanĩirwo nĩ arũme othe na nĩ mũndũ ũmwe biũ. Mheshimiwa rĩ, atuĩkire mũragani rĩ, mũramũigĩrĩra igenyo itarĩ ciake nĩkĩ? Ũtongoria okorwo nĩ ũcio mũrenda gwathana rĩ, mũngĩathana ũtongoria ũhana atĩa? Atongoria arĩa twĩ nao maheane itĩo na menyihanĩrie. Tũngĩenda Kenya itũ ĩkorwo ĩna gĩtĩo, kabira ĩyo waruma na nĩ ũrabatara gĩtĩo kuma kũrĩ o, nĩ ũrabatara kura kũrĩ o, ndũgaciona. Tũtirakena hĩndĩ ĩrĩa atongoria mararumana, tondũ ti ũndũ mwega mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Andũ angĩ, kũrĩ andũ angĩ maretana hiti. Koguo Kagucia akĩrĩ o gũkũ Kamũkũnji, na mathaa magĩkinya mawakiri maitũ magĩkinye haha nĩ tũgũkĩmenya hihi kinya rĩu rĩngĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia araire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo kana OCS kũng'athia gwathĩkĩra itua rĩraheanirwo nĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Kiambu, nĩwe Njoki wa Mwangi, agĩathana Kagucia arekererio na bodi ya ciringi 100,000 mbeca baribari. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, ndeto ĩno nĩ ĩrakarĩtie atongoria na mawakiri a Kagucia, makiuga thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩrega gwathĩkĩra watho. Ndũgamano nĩ yumĩririe ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi, thutha wa OCS wa ceceni ĩno kũrega gwathĩkĩra watho wa igoti kũrekereria mũmbunge Kagucia na bodi ya ciringi 100,000. Ũũ nĩ thutha wa mũcirithania wa igoti nene rĩa Kiambu Njoki Mwangi kũruta mwerekera ũyũ. Aya nĩ John Methu, seneta wa Nyandarua ũrĩa wĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP, mena mũmbunge wa Njikũ wa Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri. We could see that there's witch hunt in his arrest. So therefore, like it is enshrined in our constitution, every person has a right to be bailed if the offense is a bailable offense. And that's why our lawyers went to court and we obtained a court order, which I have here, which has been stamped by the OCS for Kamukunji, and you can actually see it has been received. Kwenda kumpa cash bail ya 100,000 shillings akakataa na kusema kwamba tupeleke pale polisi ya Central. Tukamuuliza itakuwaje kupeleka Central ili hali yeye ndiye custodian wa mbunge wa Mukurweini. Ambunge nĩ makomithĩtie ikinya rĩa borithi kwaga gwathĩkĩra watho wa igoti, magĩtetia cira ũyũ wa Kagucia nĩ ũkungĩtio ũteti. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ Gigi Kagombe, mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro, na John Kinyua, seneta wa kaunti ya Laikipia. Whatever side of parliament, whatever side of the political divide belongs to, he has a right to be treated equally, just like anyone. When a court says that you be released on cash, and you know, we have said that the previous regime had a habit of not respecting court orders and expecting to be protected or to prosecute people in the same courts. That thing must stop. Hii ilikuwa ni mchezo wa paka na panya kutuzungusha ili waweze kumgandamiza huyu mbunge ambaye ni Kagucia. Kisa na maana kumgandamiza ni kwa sababu yeye. Rĩu atongoria marauga matikũgũra guoya kuma na maũndũ marĩa maratũngio nĩ thirikari. You think you can break our resolve by holding the Honorable John Kagucia for a night, or even 2 nights, or even 3 nights. But our resolve to send you home is so deep. You are making it even, you are even hardening us. We are becoming even harder. We now become harder, hardcore than we were before this particular arrest. And Kagucia aranyitirwo muthenya wa ira rũcinĩ wabici-inĩ cia kambuni ya ũmemerekia ya Royal Media Services Limited, agĩkuruhanio na mĩario yarĩtie arĩ mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthia-inĩ wa kiumia. Mũthenya wa ira mũmbunge ũyũ aratwarĩtwo wabici-inĩ nene cia borithi ya ũthuthuria DCI, kũrĩa aracokire gũtwarwo ceceni-inĩ ya Kamũkũnji. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na kũrũmĩrĩra ndicimũrano na gĩcanjama kĩu kĩa hwaĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji, ambunge amwe mwaho wa mũng'ethanĩro maraire nja ya ceceni ĩyo ya borithi. Mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa aroiga nĩ mekuoya ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ borithi nĩ ũndũ wa kũrega gwathĩkĩra itua rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ igoti na maramũkĩra watho ũrĩa ũrathanĩte Kagucia arekererio. Erĩte Inooro rũcinĩ na njĩra ya mwanya megweterera mwerekera wa mawakiri a mũmbunge ũcio nĩguo kũhinyĩrĩria akorwo akĩrekererio. Mũhĩa, ithuĩ ta atongoria a opposition nĩ tũrenda gũkemea rũhonge rwa borithi tũrwĩre rũtige kũhũthĩka gĩsiasa, nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ ũronire tũkĩneana order gũkũ Kamũkũnji, tũkerwo tũtware mbeca Central Police na tikuo Kagucia rĩ, tũgathi Central Police tũkerwo cokei Kamũkũnji kwa njĩra nguhĩ o mũthako wa kanyau na mbĩa. Na njuge rĩu angĩkorwo borithi citingĩathĩkĩra igoti ona rĩathanĩte order ĩno kana ĩno, nĩ kuga bũrũri ũyũ rĩu gũtirĩ watho ũngĩ ũgĩtigarĩte. Oho nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atĩ borithi rĩu irathi ciĩhumbĩte maitho ndũngĩcimenya, ona arĩa maratũrutũrũraga ũtukũ obici nĩ ũronaga mehumbĩte ona ndũngĩmenya ũyũ nũ kana nũ. Mũrkomen nĩ akĩbatiĩ ere a Kenya kana borithi nĩ igĩcenjetie uniform, no nĩ tũkuoya ikinya kũrĩ OCS ũyũ wa Kamũkũnji Kiptoo Lagat we mwenyewe, nĩ tondũ nĩwe mwenyewe ũraregire gwathĩkĩra igoti ũrĩa rĩramwĩrĩte mũthenya wa ira. Rĩu tũkĩrairio gũkũ Nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na guoya mũnene mũno wa no tũinũke macoke moe Kagucia makĩmũtware kũndũ hihi tũtoĩ. Twanaigua ndeto nyingĩ, borithi ciĩkĩte maũndũ maingĩ, ona ũkaigua Ojwang nĩ ehũrithia rũthingo, na nĩ ũndũ wa guoya ũcio nĩkĩo tũkoretwo na guoya ũtukũ mũgima, na tũkona wega nĩ kũrara o haha nĩgetha mangĩgĩtua kũmũthamia gũkũ tũkĩmaume thutha. Kwoguo Kagucia akĩrĩ o gũkũ Kamũkũnji, na mathaa magĩkinya mawakiri maitũ magĩkinye haha nĩ tũgũkĩmenya hihi kinya rĩu rĩngĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio, nake mũmbunge wa Ndia George Kariuki kana GK nĩ arutĩte mahĩtia mĩario ya mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia, ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma gũtuhũka mĩario ya mĩkana kũrĩ aikia kura arĩa mangĩkorwo makĩrũgama na mwahũ ũrĩa ũrathana wa thirikari. Augĩte mĩario ndĩrĩ ngũrani na ĩrĩa ĩrĩga kwario nĩ minista wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale, akĩrumithania mũingĩ wa kĩrĩma na kũmetania na hiti. Arenda atongoria othe athure na arĩa mareitha itĩ gũkorwo makĩigĩrĩrĩka kumana na mĩario yao. Kagucia aingĩra ngurubu-inĩ ya arĩa maratwĩtire hiti, matirĩ na ngũrani, na tũtigwĩtĩkĩra ta andũ aitũ tweherio kũrĩ andũ arĩa angĩ a bũrũri atĩ ithuĩ tuonekage twĩ mbũri ĩrĩa njirũ kana ng'ondu ĩrĩa njirũ ĩrĩa ĩtahanaine na ici ingĩ. Ithuĩ twĩna rũtha rwa kũrũgama na demokrasĩ na atongoria arĩa tũrenda na njĩra ĩrĩa tũrenda na kĩoneki kĩrĩa tũrenda. Mũtongoria ũrĩa tũretha nĩ ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa gũtũtwara bũrũri na mbere. Rũhonge rũrĩa rwa criminal investigation marore mĩario ĩyo yarĩtio nĩ atongoria acio erĩ, ũrĩa aretwĩtire hiti na ũrĩa araugire tũtirĩ na rũtha rwa gũthura atongoria arĩa twĩ nao, tũrĩragwo tũrĩheagwo kĩa hinya atongoria matwa mahingũrĩrwo mathitanga nĩgetha mahote gũcokia ciũria. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũcio nĩ okĩrĩire mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyce Rũkũ, ũrĩa nake ũkoretwo akĩhinyĩrĩria kĩrĩma kĩgaywo meri. Angĩkorwo Mheshimiwa Rũkũ nĩ arauga atĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩirio andũ a kwake na aya angĩ a West nao marauga matihinyanĩrĩirie, rĩu nĩ mareheaga gatagatĩ-inĩ, gũtirĩ mũndũ atekũigua iganĩire. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhana Strait of Hormuz ĩrĩa ĩ kũrĩa Middle East, maguta mothe mageraga hau. Ũngĩenda wĩ gũkũ Mount Kenya gũthiĩ Meru no ũkũgera Kĩrĩnyaga, wenda gũthiĩ Nyĩrĩ no ũkũgera Kĩrĩnyaga, ũkiuma mwena wa igũrũ ũkĩenda gũthiĩ Kĩambu no ũkũgera Kĩrĩnyaga. Rĩu angĩkorwo nĩ maratukanĩrwo megũtwara itĩkũ Kĩrĩnyaga gĩoka haha, gũtirĩ mũndũ ekũigua nĩ atunyo na gũtirĩ mũndũ ekũigua nĩ disadvantaged. Akorwo he gĩtĩ maraigua kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwena ũyũ na timu kana mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ gĩkĩrehwo gũkũ Kĩrĩnyaga nĩgetha Mount Kenya ĩhone. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩhonia kĩa Mount Kenya. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ na ngwatanĩro ya atumia arĩa nĩ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa maikaraga kũrĩa Mombatha nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio matige njikanĩrio ya mĩario kĩng'ang'a-inĩ ĩrĩa ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Maheanĩte ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe makĩũria atongoria ningĩ gwĩthema kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Atumia aya maroiga njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ-inĩ ga atongoria nĩ ũndũ wĩ thoni, na atongoria mabatiĩ kũgarũrĩra na gwĩthema na mĩario ta ĩyo. Athuri arĩa twĩ nao, anene arĩa twĩ nao, atongoria arĩa twĩ nao maheane itĩo na menyihanĩrie, na nĩgetha ciana ici tũrarera onacio igĩe na adabu, igĩe na gĩtĩo na ihote kwĩnyihanĩria, na nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Tũngĩenda Kenya itũ ĩkorwo ĩna gĩtĩo, rĩrĩa mũratũhoya itĩ na nĩ ũraruma na ũkaruma kabira fulani, kabira ĩyo waruma na nĩ ũrabatara gĩtĩo kuma kũrĩ o, nĩ ũrabatara kura kũrĩ o, ndũgaciona. Maroiga gũcogera na kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda, makiuga mĩario ta ĩno nĩ kĩonereria kĩũru ona kũrĩ ciana iria ikoretwo ikĩmathikĩrĩria. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa maganĩra itĩo manyũrũrania, nacio ciana iria twĩ nacio ikoragwo imacũthĩrĩirie, nacio noguo igũthiĩ ikũrĩte, noguo igũthiĩ ciagĩte adabu, noguo igũthiĩ cinyararĩte ciana iria ingĩ, andũ arĩa angĩ. Ũkonaga mwana ona ndaretigĩra ithe, ndaretigĩra gukae, nĩ ũndũ nĩ arorire arĩa marĩ mbere, arĩa tũreta athuri aitũ a ithe wao makĩrumana. Kenya nĩ kabira ĩmwe, tũtikauge kabira 42, nĩ tuĩke Kenya nĩ kabira ĩmwe. Tũtirakena hĩndĩ ĩrĩa atongoria mararumana, tondũ ti ũndũ mwega mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Andũ angĩ kũrĩ andũ angĩ maretana hiti, na ithuĩ tũrauga andũ othe moe kura. Na ithuĩ tũkaumĩra ta hiti igĩthiĩ ũhiki. Morĩtie mbeũ njĩthĩ nao matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti, makiuga mbeũ njĩthĩ ĩbatiĩ gwĩthema mbara. Imagine uvewe 200 urage mundu, yani maisha ma mundu makosti 200, ucio ti undu mwega. Koguo uria ningibunjia ni thayo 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 na tutige kurumanaga. Mau nĩ maũndũ marĩa tũrakũmithia na tũkera anene aitũ magerie mũno mũno mathiĩ mĩcemanio mahunjie thayũ. Ciana citũ anake tigai kũreka mũhũrithanio mũkaheo 500 mũgathiĩ kũrũa, tũrahoya thayũ. Marathiĩ na mbere na kũũria Akenya matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ ateti, ĩndĩ marie na mũgambo ũmwe wa kũrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rũrokĩra rũtige kũhuka, rũtige waganu, tondũ matingĩrũmia angĩkorwo ithuĩ arĩa twĩ mbere yao nĩ gũikara tũkĩrumanaga, tũkĩnyũrũranagia, tũkĩiranaga, ũcio ti bũrũri ũngĩkũra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ andũ 10 kũrũmĩrĩra mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ kũrĩa Embu nĩ irahoya ũteithio wa kũhurũkia endwa ao. Mũtino ũcio wa rũcinĩ rwa Jumamothi hĩtũku wakuruhanirie rori ĩrĩa yagũthire tukutuku yakuĩte aruti a wĩra magĩthiĩ kũhanda mũcere mĩgũnda-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ na kĩrĩro na ihoru. Mũndũrũme ũmwe nĩ araraha mawĩko ma Ngai thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera kũrĩ mũthenya ũcio rũcinĩ. Jackson Wachira erĩte Inoro rũcinĩ atĩ angĩarĩ ũmwe wa arĩa makuire, no ĩndĩ kwa mũnyaka agĩtigwo nĩ tukutuku na acokire kũigua ndeto thutha-inĩ atĩ nĩ agũthwo nĩ rori na kũnina arata ake othe. Riboti ĩyo nĩ ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu, na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ hinyĩrĩirie kũgĩe na mwerekero ũmwe harĩ kũgacĩrithia ũrangĩri wa mĩhaka ya mabũrũri a memba. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Ursula von der Leyen nĩwe ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gĩthagathago kĩa athami makiri maingĩ kuma Morocco arĩa marathĩgagĩrĩria kũingĩra gĩcigo-inĩ gĩa Ceuta bũrũri-inĩ wa Spain. Oho nĩandĩkĩire marũa Prime Minister wa bũrũri ũcio Pedro Sanchez agĩtũgĩria ũrĩa thirikari yake ĩrateithũranire ndũgamano ĩyo. Thirikari ya Spain yugĩte athami matanyihĩire 70,000 nĩo marahũndũrirwo makĩgeria gũkĩra mũhaka na kũingĩra Spain na njĩra cia ngungo. Na kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩyo na mũtitimũrano wa mũingĩ na honge cia ũgitĩri, andũ mahingo 83 nĩmanĩrĩirwo gũkorwo makuĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ a minista a ũgitĩri wa thĩiniĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya nĩ maragomana gĩikaro-inĩ kĩa hinahi gũcirĩra ũgwati ũcio ũrĩa ũng'etheire gĩthagathago kĩa athami. Na riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ, mohoro na njĩra ya matemo no ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mũrĩmi, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, Home Biogas arĩa makoragwo na teknolojĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩhonokia mathaa, na ona ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta thumu mwega mũno wa gĩcoro kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa biogas. Ũkĩrĩ na ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe, we wĩ gĩtonga, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩaka biogas, na ndũgake biogas ya kawaida, akĩrwo nĩ Home Biogas arĩa mena teknolojĩ ya Israel. Nĩguo gũkĩnyitanĩra na Home Biogas, mahũrĩre thimũ 0797 878 909, 0797 878 909. Mũrĩmi, rĩu nĩ waikara ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ wagĩa na biogas ya kũruga kũgerera Home Biogas. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ thaa 3:30 ndagĩka ici 10 kamũira tũthiĩte gwa PIMC tũkũrĩkia na gavana kĩarie badilisha o maũndũ merĩ tu. Wa mbere mheshimiwa nĩ ũhoro wĩgiĩ inegene kanegene karaumĩte na kũna nĩngũkũrĩtie kĩũria kĩu na kanegene karauma na kũu tondũ wa rĩrĩ harĩ andũ matũraga merutagĩra mũno kĩama-inĩ, magetugutania ona nĩ mararĩ involved quite a lot kũrĩa Olkalau. Cecily Kariuki araugire we nĩ hĩndĩ ũrarĩ ũraikarĩte haha haha rũgĩka-inĩ ũraikarĩte rũgĩka igũrũ, ndũraugaga ũrĩa ũrenda. Rĩu rĩ agakiuga we nĩ woka nĩ wahumbwo ngũbia, we atũraga kũu endaga gĩturwa ta kĩu wĩna hihi hau naho atĩa? Thengiũ mũno bwana Jeff, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nĩ wega ndĩkĩarie haha nĩgetha andũ othe a Nyandarua maigue atĩ mũthenya ũrĩa kĩama kĩa DCP kĩabomagwo ndarĩ hau na nĩ ndwaranĩte na kĩama kĩu na ona niĩ nĩ hũthĩrĩte resources ciakwa nyingĩ mũno. Mau Mau hĩndĩ ĩrĩa yarũaga kũrĩ andũ makoragwo mũtitũ, kũrĩ andũ angĩ mokaga makarehe matharaita, kũrĩ andũ angĩ atumia a nyakĩnyua matwaraga irio nĩgetha mbara ĩhotanwo. Yes. Ta rĩu gĩthurano gĩkĩ kĩrekirwo kĩa Olkalau ndĩrakĩgerekania na mbara ta ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Iran. Ngona mũndũ akorwo nĩ ta rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩũĩ ndanoka Karau. Yes. No we arahanaga ta ndege cia Air Force. Ndũngiuga ndararĩ kuo. Yes. Arahana tarĩ ndege cia Air Force. Nake mũndũ ũgwĩtwo Methu mena Wanjikũ marahanaga tarĩ ndege cia Army arĩa marageraga gũkũ thĩ nyũmũ. Yes. Nĩ mũramonaga o mũthenya. Badilisha ararĩ submarine. Yes. Ĩrĩa nayo ĩrarehaga silaha na ĩkarũa mbara mũno ĩgereire thĩ wa maĩ. Rĩu aya matiramenyaga tondũ matiũĩ nginya ũrĩa mbara ĩrũagwo. Yes. Rĩu rĩrĩa mbara rĩu maronire submarine yaumĩra mareciria submarine ĩno yaumĩra nakũ. No ũhoro ũyũ wa ma nĩ atĩ mbara ĩyo no nginya ĩngĩrarũirwo ũguo nĩgetha ĩhotanwo na nĩ ndakĩmera atĩ matige kũgĩa na wasiwasi. Kĩama kĩu kĩna democracy. Yes. Mũndũ ethe kura tondũ nomination nĩ ĩgekwo na ĩgekwo free and fair mũthenya wa barigici na ũrĩa ũkahotana nĩwe ũkona tigiti. Matige gũthiĩ kuga atĩ he tigiti ũheanĩtwo ona gũtuĩka he kaũndũ hihi kanini kangĩtũma makorwo mena wasiwasi tondũ kũhurũkio kwa mheshimiwa Kĩaraho na Ngai amũige handũ hega rĩera-inĩ. Yes. Nĩ kũramakirie andũ a Nyandarua na njĩra nene mũno. Yes. Tondũ mũthuri tũrendete na tũtũrĩte nake mĩaka 13 no rĩrĩa kũrakinyire kũhurũkio mheshimiwa Kĩaraho na gĩtĩo kĩnene na Ngai amũige handũ hega ndahurũkire thĩinĩ wa Olkalau. Ũndũ ũcio nĩ wakĩhutirie andũ a Nyandarua na maratuĩka andũ a gũtuĩka very cautious. Rĩu rĩngĩ andũ angĩ maranegena haha rĩ nĩ maramenya hihi maraboro kategori-inĩ ĩrĩa andũ a Nyandarua matarĩ nama mũno mũcimamu wao na mũikarĩre. Ũrenda kuga acio maranegena ti a Nyandarua? Ndakwĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa umĩra tiga gũtinda ũkĩhitha na kũu umĩra uge uga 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 ũguo. Andũ a Nyandarua nĩ marenda mũno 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 gũtongorio nĩ mũndũ moĩ cũcũ wao aikaraga handũ hana, guka wao aikaraga handũ hana, athomeire cukuru ĩno, akũrĩire cukuru ĩno, akũrĩte na aya na maũndũ marĩa aneka kuma ũnyinyi wake rĩ nĩmo maya. Okay. Nĩwanyita? Rĩu hau nĩho harakĩriria andũ maranjia rĩu gũgĩethwo andũ ta acio rĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ no agĩe na wasiwasi. No ngũmũmĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ to kwĩna democracy rĩ nĩ wega gwetha kura Onakorwo maũndũ andũ a Nyandarua nĩ mararora hau rĩ, te kũmaka wetha kura cingĩkaingĩha rĩ, na tũgakorwo na free and fair rĩ, andũ a Nyandarua nĩo makauga ũrĩa mũndũ mekwenda. Na ti kũigĩrĩra, he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, toria gavana nĩma atĩ kũrĩa wa Mũnyoro we mwĩna gavana ũngĩ, o mũndũ nĩ ararutire mirioni 20 nĩguo mwandĩkĩrwo. Nĩ kũigĩrĩra mũraigĩrĩire gavana? Rĩu rĩ, ũhoro ũyũ wa ma ndakwĩra atĩrĩrĩ, kuma Nĩ rĩrĩa kĩũria. kĩama kĩu, gũtirĩ ũndũ ta ũcio wa kũigĩrĩra, tondũ kĩama gĩkĩ nĩ gitũ na twanjĩrĩirie nakĩo na tũragĩcapoti na ngoro na mwĩrĩ na meciria. Ti ũhoro wa mbeca. Andũ matige kwĩhoka mbeca, tokorwo nĩ mbeca ici irehokagwo rĩ, we nĩ ũĩ gĩthurano kĩa oro Karau kĩngĩrathire mwena ũrĩkũ. Ũguo nĩ matige kuona tarĩ mbeca atĩ iratwara wa Mũnyoro. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ andũ a Nyandarua na matikũrora mbeca, ona ũngĩthiĩ ũigĩrĩre kana ndũigĩrĩre, angĩkorwo nĩ ũgũikara ũrĩa andũ a Nyandarua marenda, no magakũhe kura, o ũrĩa tũronire Karau. Mbeca nĩ iraigĩrĩirwo, no kĩo itinaigĩrĩrwo. Nĩ iraigĩrĩirwo. Athĩ mũgithi ũkĩte na marĩa mangĩ rĩ, no uge mbeca itinaigĩrĩrwo, no mũico wa mũhoro rĩ, kura irathire. Gavana, nĩ ũrarutire ciringi mirioni 20 wa Mũnyoro? Niĩ ndinaruta anything wa Mũnyoro. Okay, sawa sawa. Rĩu gavana rĩ, tũrĩ o hau rĩ, Nyandarua nĩ ĩnaga ka history. Tũrĩ na mheshimiwa Excellence Waithaka mĩaka 5, Excellence Kimemia 5, mĩaka 5, ĩna ka trend kĩhoka tamu ĩmwe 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 ĩmwe. Ehe, we track record yaku ĩrakwĩra atĩa? Ndũĩ mũndũ nĩ aikaraga ũguo ũgethima. Reke njuge Ũkũhe ratings ĩyo atĩa? He handũ ũkũgwete ũhoro wa mũnyinyi wakwa. Nĩho tũgũkaga, no kĩambe Na tũgũka nĩguo na no tũkũrĩkia nyende nakĩo. kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio mũnyinyi wakwa rĩ, nĩ mũthuri nyendete mũno. 2017, na mũngĩmwĩta haha no auge, nĩ ndathiĩte kũmwĩta oke atuĩke running mate wakwa 2017. 2017, No akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, hena mũthũngũ wokaga nĩgetha marutithanie wĩra wa biacara. Akĩnjĩra thengiũ mũno nĩ kũnjĩta, no ndikũhota gũkũjoin, wecaria mũndũ ũngĩ. Unfortunately, mũthũngũ ũcio oka akinya Uganda rĩ, ndakinyire Kenya, akuĩrĩire kũ? Akuĩrĩire Uganda. Ũguo rĩ, ona program ĩrĩa mathondekete nayo ndĩnathiĩ na mbere. Guoka 2022, ngĩmũgĩra we. Ũkĩwamũgĩra. Ngĩmwĩra oka tũrute wĩra. Na nĩtũrutĩte wĩra nake kwa ihinda rĩu. Ta rĩu maĩ maya ũkũigua ngiuga haha, ndemu icio nyenjete cia kingi na boahũrũ nyingĩ, nĩwe ndaheire kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa Froka thĩinĩ wa thirikari yakwa. Na nĩ akoretwo agĩka mĩcemanio na department ya maĩ, na nĩkĩo tũkinyĩte hau tũkinyĩte. Ũguo andũ nĩ matige kũingĩrĩra gatagatĩ kwenda gũtũhũrithania na mũnyinyi wakwa. Ta rĩu mweri 10 nĩ tũgakorwo na mũcemanio gũkũ kwa deputy president ũrĩa ũkorwo wĩ wa kĩrĩa? IBEC. Wa IBEC. Na nĩwe ndũmaga. Eh? Yes. Ah, nĩwe ũkoretwo akĩbuatĩrĩra maũndũ marĩkũ. Hangĩkorwo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndio Ndũĩ. ndiũĩ, no niĩ njũĩ mũthuri ũcio tũrutĩte wĩra nake wega. Ndũkoretwo ũkĩmũhũra hũra tũbara ũguo twa heho, Aca, kũmũkirĩra, kũmũtunya ngari kĩ ũguo, kũmũhingĩra wabici ta ũrĩa tũkĩiguaga macemana? Aca, niĩ ndirutaga wĩra ũguo, tondũ korwo nĩ njĩkĩte ũguo nĩ kũngĩmenyekete. Thirikari ya mbere nĩ yarĩ na mbara icio, gũtirĩ mũndũ ũtamenyire. Ya kerĩ yarĩ na mbara icio, no haha rĩ, tiga nĩ andũ rĩu makĩenda gũtũhũrithania. O nĩ cigũthondekwo. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ andũ a media marathondeka ũhoro ũcio. Ĩ na thũ citũ, thũ citũ cia gĩciaca rĩ, no cigĩũke. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma? Andũ othe makoretwo mena trend ya mĩaka 5. 5. 5, we nĩ track record ĩrĩkũ Rĩu ũigĩte? reke ngwĩre, nĩ tondũ wa maũndũ mau ndakũgwetera haha, Jeff, twĩkĩire andũ a Nyandarua na andũ a Nyandarua nĩ mathomete gĩthomo kĩmwe atĩ gavana aingĩra mĩaka ya mbere ĩrĩ ĩkorwo ya gũthoma. Ũguo thirikari ya mbere ya Waithaka twarutĩirwo wĩra mĩaka 3. Thirikari ya Kĩmemia nayo ĩgĩũka, na tondũ nake nĩ anjĩrĩria mĩaka 2 ya kwamba kũmenya ũrĩa maũndũ mahana, twarutĩirwo wĩra mĩaka 3. Rĩu andũ nĩ marakinyĩra handũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũgeria mũndũ atũrutĩre wĩra mĩaka 5, tondũ gĩthurano gĩathuranwo mwaka mweri 18, na kwa kwendi wa Ngai niĩ ngorwo nĩ ndahotana mweri 11, niĩ ndigeterera gũthiĩ gũthoma atĩ wabici ihana atĩa, no mũcemanio ngeta wa chief officers, tondũ acio matikoragwo maumĩte wabici. Ũguo boahũrũ ĩrĩa ndĩratigĩrĩra harĩa Gathĩrĩga nĩgathiĩ na mbere. Industrial park ĩrĩa ndĩraka Njabini nĩgathiĩ na mbere. Ndaraca ĩrĩa ndĩrakaga na kũrĩa na Inua nĩgathiĩ na mbere. Ũguo andũ a Nyandarua nĩ ndĩraigua makiuga nĩ mekũ Nĩ mekũhe nabasi, na no ndĩramathaitha mahe nabasi ĩyo nĩgetha ndĩmarutĩra mĩaka ĩngĩ 5, tondũ rita rĩrĩ ingĩrahotire kũruta 2, tondũ ĩrĩa ya mbere yarĩ ya mathĩna maingĩ, kũrigwo kũmenya ũgwĩka atĩa. No rĩu ĩno nĩ ngũhota kũruta mĩaka yothe 5. Nĩ ndĩretĩkia andũ a Nyandarua nĩ megũ consider that. Rĩu gavana, tũtanarĩkia rĩ, nĩ kwarĩ na ngwatanĩro ya governors a kuma gĩtarũ gĩa kĩrĩma, na rĩa mũico rĩrĩa ndamĩiguĩte atongoragio nĩ your predecessor, Sereb, Mheshimiwa, ĩtagwo Sereb. Sereb ya mheshimiwa Kimemia. Ĩ magavana aya maumĩte gũkũ kaunti-inĩ 10 cia kĩrĩma, hihi ta governors nĩ mũikaraga thĩ na mũreciria atĩ ũhoro ũndũ wa ũhoro wa andũ a kĩrĩma? Nĩ tũiguaga na kũrĩa Nyanza nĩ maraikara thĩ, nĩ maracira a kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na inyuĩ tũtiĩrĩga kũmũigua handũ mũikaire thĩ mũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũingĩ wa gwitũ. Reke njuge, ĩyo yaikaraga hĩndĩ ĩyo tũtanoka, hatirĩ ũndũ yagĩkire, tondũ no gũcemania magĩcemanagia mĩkawa magakĩnyua. No twaingĩra nĩ twaneire ũtongoria ũcio mũndũ wĩtagwo Mũtahi wa Kahiga, na nĩ njũĩ rĩrĩa rĩũka haha nĩ arĩkwĩra, na nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene mũno, tondũ nĩ tũthiĩte twĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ, tũkauga ta rĩu akorwo nĩ Nyĩrĩ, nĩ tũkũmahe ũndũ ũmwe ũrĩa mekũrane naguo. Ta rĩu ithuĩ Nyandarua nĩ tũkũrane na tourism na ũhoro wa ũrigitani kwa niaba ya region ĩno yothe. Wathi Kiambu nao nĩ mekũrane na kĩndũ ta macani ũguo. Mĩbango ĩyo ĩho, no nĩ tũgĩthiaga tondũ rĩngĩ ũkona nĩ partners ĩrĩa tũroka, tondũ na gũkũ igũrũ matiendaga tũgĩcokanĩrĩra. Ũguo no gũgĩthiaga ũkona nĩ kwa gũthwo mwereka hapa na pale, tũkaga gũkinyũkia ũrĩa tũthondekete. No rĩu nĩ tũrathondekire blueprint na tũrathondeka guidelines cia ũndũ ũyũ rĩu, nĩgetha ũkoragwo atĩ twawanjia ndũgacoka na thutha. Ũgũkorwo wĩ anchored within the law kana act itũ ta counties. Our county attorneys nĩ macemanĩtie na nĩ mara develop that act, atĩ ũndũ ũcio twawanjĩrĩria nĩ ũgũthiĩ na mbere ũtegũcoka na thutha. Thank you very much. Twacokia ngatho, gavana. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ aikaria kũrĩa kaunti ya Nyandarua nĩ kĩrĩkũ, na andũ a kĩrĩma na aretwo mzee wa boma? Mzee wa boma, eh. Tũrĩkĩrie rĩu ndagĩka icio 2. Niĩ nĩ ngwenda kũũria andũ aitũ na gĩtĩo kĩnene mũno. Ũguo harĩa mũiguire ndahutia ngauga ibandĩ nĩ iraheanwo na njĩra ya kĩrĩa, tondũ njiguaga andũ arĩa manyuaga njohi mũno nĩo maheagwo wĩra wa kũheithania ibandĩ gũkũ gwitũ. Andũ metĩkĩre kumĩra, mũndũ wothe mũyuthu wothe ũtarĩ kĩbandĩ oe kĩbandĩ, mũtumia ũtete kana mũndũ ũtarĩ kĩbandĩ oe kĩbandĩ. Na tarĩu andũ oro karau, tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa kũrarĩ gĩthurano matinahota kuoya kura, kwahingũrwo moe kura, tondũ haha tũthiĩte na mbere nĩ tũkũbatara kura icio mũno mũno mũno. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩgagĩkinya, nĩ mũrakĩonire oro karau nĩ ĩrakĩaririe na ĩrauga na mũgambo mũnene atĩ no ikie kura na ũrangĩre kura na wĩthurĩre mũtongoria ũrĩa ekwenda. Ũguo andũ othe a kĩrĩma na andũ othe a Kenya, ona kuma Turukana nĩ marahũragĩra thimũ makanja nĩ tũronire, nĩ tũramenyire rĩu. Ona kuma Somalia no marauga nĩ tũronire. Ũguo niĩ ngũkĩenda tũkĩoe kura na ibandĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo yakinya tũkaikia kura na tũrangĩre kura. Thank you very much. Twacokia ngatho mũno tondũ wa mathaa maku na wagĩcoka kũrĩa Nyandarua ũgĩtũgeithĩria andũ acio mũno. Na hihi kĩa mũico biũ, waru nĩ tũiguaga ĩtagwo ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo rĩrĩ. Katanacoka kana ĩtagwo atĩa? Nĩ ndusura. Ĩ, ndusura. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ kiro cia waru iria ciagĩrĩire gũkorwo cikĩendio na andũ aitũ a Nyandarua, nĩ kiro cigana? Nĩ 50 kana nĩ 100? Niĩ no nyende mwe, tondũ Mũtahi Kagwe nĩ wa gwitũ kĩrĩma rĩ, na nĩwe mũnene wa ngirigaca rĩ, nĩ mũkwenda mwethane na mũndũ ũcio, tondũ ũndũ ũcio harĩa ũrehagĩra thĩna nĩ atĩ ithuĩ twathondeka sheria itũ ya Nyandarua, tũkauga nĩ 50, na andũ a Marakweti magathondeka yao makauga nĩ 70, na andũ a Narok magathondeka sheria yao makauga nĩ 100. Gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũkabauru thĩinĩ wa Kenya. No rĩrĩa sheria ĩgathondekerwo mbunge nene, na ithuĩ andũ arĩa othe tũkũragia waru twĩtwo hamwe, tũiguithanĩrie ĩkorwo nĩ sheria ĩra affect county ciothe cia waru, hau noho tũkabauru, tondũ rĩu ĩgakorwo atĩ we ndũrĩ ũndũ ũngĩthiĩ against that. Hĩndĩ twageretie Nyandarua tũkĩmĩtua 50, na tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ 100 rĩ, arĩmi agũri magĩtiga gũka Nyandarua, tũkĩona andũ aitũ nĩ megũthĩna. Ũguo ũndũ ũcio Mutahi wa Kagwe ena wigirĩrĩki wa kũrehe sheria ĩra affect bũrũri wothe nĩgetha waru iteithie. Neroka Friday tugakorwo nake Friday tukamuthakĩra mĩario ĩyo. Thank you very much. Asante. Handũ-inĩ ha andũ arĩa akuo othe marutaga wĩra kũrĩa county nĩ twacokia ngatho magĩcoka kugeithania mũno. Na SMS kwĩna andũ arĩa ndaciro thoma Facebook kwĩna andũ arĩa against biũ marakwĩra nĩ one term na kwĩna angĩ ndiũĩ kana nĩ kũ influence kwĩna angĩ marauga wele tosha wa boma. Ĩyo nĩ democracy njega mũno na nĩ ndakena othe acio one term acio second term na mamenye niĩ hatirĩ handũ harokera one term. One term nĩ aha niĩ nĩ season 2. One term nĩ aha niĩ gũtirĩ handũ nĩ wega ũtũthereria hau. One term wauga nĩ aha ona niĩ ndĩrauga nĩ one term. Oh, okay. Aiko ni ndirakiuga ri ona ucio urauga hau ri ndakigeretie muno arauga one term. Aya, thank you very much Governor Kiarie Badirisha, ndagĩtarĩ kuma kũrĩa Nyandarua County. Maithori makea mothe moimaga maitho mbura yacera gwaku ndũkana rume riũa wa rũciũ ndũmenyagwo ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikirebo rũringi rwa mũkehu nĩ rwega rũrĩ rwaku kũrĩngana ngũyene. Itumaga mũthuri ete mwana wake mũthe ngoro ciagũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa irimũ. Ũranjikia rithoko na tandakĩtwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩna ĩndĩ thĩna nĩ kothi ũkũndigana riũa ũgacoka gũkiuraga thiũrũrũka bũrũri wona maica mathabu kanjiĩra tũthiĩ mwendo. Baba nĩanjĩraga ũthaka wa mũndũrũme ũkoragwo arĩ ciringi ũngĩenda gwĩtwo ndari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire ciri ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwega ara cia ngiri magana. Ireke ngwĩre cikũ ĩmuningĩrĩti nĩ wamenyaga ruo rĩakĩo nĩ ndacoka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ we ndakandiga ona ingĩtuĩka kĩonje. Tumwitaga Sam Kinothia kamũira rĩbari mwenyewe okĩte reke nyambe ngũtware kũrĩa Mombasa. Nĩ ũrĩ weciria andũ arĩa maigithagia mĩgũnda nĩ makoragwo na mbeca nawe ũregete kwambĩrĩria nĩkĩ? Na nĩ wĩciragia na angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie tene ũma nĩguo ũyũ andũ arĩa maigithagia mĩgũnda-inĩ mbeca ciao itiũraga nĩ tondũ mĩgũnda no gũkũra ĩkoragwo ndĩluzaga value mbeca no kuongerereka ciongererekaga na hĩndĩ ũngĩcaria kũndũ kũrakũra ta Malindi gũkũ nĩ ndeto njega cia kuma kwa PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo wĩna 8th acre plot kũndũ gwĩtagwo Gongoni Malindi gũkũ ũrarĩha ciringi 249 na ũngĩrĩha kana nĩ ũkwenda kũrĩha mdogo mdogo ũkarĩha ciringi 50 a deposit hau hangĩ ũkarĩha mdogo mdogo na ndũkũrĩhio interest oro nakĩ. Ũndũ ũrĩa mwega wĩgiĩ broti ici nĩ atĩ ciĩ kilomita 1 kuma Cheshale Beach kũrĩa Mabrui Sand Dunes gũkũ tũmĩtaga Dubai ndogo kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno kũndũ ũngĩaka nyũmba yaku ya gũikara ũngĩaka holiday homes ũngĩaka cottages case na kũndũ ũngĩ invest nĩ tondũ wa rũciũ. Nĩ tũramenya mĩeke ĩno ndĩonekaga raithi oro ũguo, nĩkĩo tũngĩenda wĩgĩre na mũgũnda gũkũ mũthikĩrĩria na ũkinyũkie ikinya rĩa kwĩgũrĩra mũgũnda gũkũ Malindi, nĩ tondũ wa invest gũkũ ndũrĩ hĩndĩ ũkerira. Ndũgeterere atĩ ndũgaikare ũguo weterere mũthikĩrĩria, nĩ wega ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio. Oya namba ĩno 0140 99 99 10, 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Rĩu nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 20 na Jeremiah Kimani JK nĩ mũkinyu nĩgetha tũthomere ciĩgiĩ mathako. JK. Nĩ tuba wa mathako. Na mana ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya haro-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria igarĩkondo mana gwĩting'ũria haro-inĩ mwanya mwanya. Na karibu macindano ma mathukuru ma secondary nĩ maingĩra thikũ ya kana mũthenya wa ũmũthĩ kĩaro-inĩ gĩa thukuru wa M-Pesa Foundation Academy mwena wa Thika, kũrĩa timu ya Varisho High ya kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ĩrĩa ĩkĩrota ĩgĩteng'erio nĩ ngũkũ thutha wa gũkorwo ĩkĩringwo kĩongo kinya kĩrahũgũka nĩ timu ya Takaba na ngũru 6-1. Ngucanio ya anake kũrĩa timu ĩno ya Takaba nĩyo timu ya mbere kuma Northeastern gũkorwo ĩkĩhotana thĩinĩ wa ngucanio cia mathako maya, na nĩ rita rĩao rĩa mbere gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici kũrĩa makoretwo makĩrutĩrwo o kuma kũrĩa kaunti-inĩ, no rita rĩrĩ maragĩa na kanya ga gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngucanio cia kĩmabũrũri. Oho timu ya Kakamega nĩyo timu ya mbere kũingĩra ikinya-inĩ rĩa semi-final, marumia timu ya Tumaini kuma mwena wa kuma mwena wa Eastern na ngũru 4-0. Ngucanio ici nĩ irathiĩ na mbere kana mathako maya nĩ marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, na reke mwandĩki witũ Festus Rango nake atũmũrĩkĩre ta ũrĩa maũndũ mahana gũkinyĩria rĩu. Kwanjĩra mũbira wa volleyball wa imwana kũrĩa gĩkundi-inĩ kĩa A, timu ya Furaha Mixed ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Chepsaita, Masara ya kuma Nyanza ĩthake na Kiaba ya kuma gatagatĩ ga bũrũri, nakuo gĩkundi-inĩ kĩa B Chesamis ĩgũthaka na Matiliku, nayo Moi Forces ĩthake na Rũthimo. Volleyball ya airĩtu gĩkundi kĩa A, Kahuro ĩgũthaka na St Mothers, Wajia Girls ĩthake na Kwanthanze, nakuo gĩkundi-inĩ kĩa B Kesogon ĩthake na Mwanambeyu, nayo Soweto ĩthake na timu ya thukuru wa Aluor. Mũbira-inĩ wa magũrũ gĩkundi kĩa A, timu ya Menengai ĩno nĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Naikuru ĩgũthaka na Tononoka ya kuma Mombasa kana Coast, Yala ya kuma Nyanza ĩthake na Highway ya kuma gũkũ Nairobi, nakuo gĩkundi-inĩ kĩa B Kakamega ĩgũthaka na Mwendandũ, Takaba ĩthake na Tumaini. Football Girl timu ya St Joseph ya kuma Rift Valley ĩgũthaka na Kaya ya kuma kũrĩa Coast, nayo Kiaritha ĩthake na Nyakach. Gĩkundi-inĩ kĩa B timu ya Karibaribi ĩgũthaka na Raila Odinga Education Center ya kuma gũkũ Nairobi, nayo Archbishop Njenga ya Western ĩthake na timu ya Musuni ya kuma kũrĩa mwena wa Eastern kana Ikamba-inĩ. Naguo mũbira-inĩ wa netball ya airĩtu gĩkundi kĩa A, timu ya MF Kibwezi ĩgũthaka na Bukoholo ya kuma kũrĩa Western, Anderson ĩthake na Asumbi ya kuma Nyanza, nakuo gĩkundi-inĩ kĩa B Raila Odinga Education Center ĩthake na Kinarĩ, nayo Kaya ĩthake na thukuru wa Hon kana Honorable DM Amin. Ici no imwe cia ngucanio iria irathiĩ na mbere ribari, na nĩ ngũkorwo ngĩrũmanĩrĩra nacio ũrĩa igũkorwo ithakĩtwo, kana nĩ ngũkorwo ngĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ ũrĩa maumĩrĩra matiganĩte megũkorwo mandĩkithĩtio, na nĩ gũgĩkinyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gũtigĩra hau na kuma gũkũ Thika, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Thengiũ mũno Festus Lango nĩ gũtũmenyithia ũhoro ũcio. Na ke goalkeeper mũrĩa Gucumbe wa timu ya Kevada wĩtagwo Vozinya nĩ ararĩkire gũkorwo akĩnginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Chile na kũingĩra kĩrabu-inĩ gĩa Korokoro kũrĩa egũkorwo agĩcaina kandarathi ya mĩeri 6 akĩnyitĩra kĩrabu gĩkĩ. Vozinya nĩ wa mĩaka 40 na nĩwe ũrĩa wanakanĩrwo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup akĩnyita mũbira na njĩra njega mũno makĩria kũrĩa arigĩrĩirie gũkorwo makĩhotwo nĩ timu ya Spain ĩrĩa yathire ũguo nginya ĩgĩtũma mahote gũkorwo kana arĩa mathire magĩtuĩka ahotani a gĩkombe gĩkĩ kĩa World Cup. Vozinya nĩ ũmwe wa athaki kana athaki arĩa monekanire mathakĩte wega thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup na gũtũma timu ĩno ya Cape Verde ĩkorwo ĩgĩkĩra nginya gĩkĩro gĩa timu 16 njega. Na mũrĩ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ndagĩka nĩ 17 itigarĩte nĩgetha cihande wega thaa 4, na ihinda rĩrĩ mũthikĩrĩria ngwenda gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo PIMC, na PIMC tũmĩtaga PIMC Global Consult Limited, tũmĩtaga your trusted property partner. Mũthikĩrĩria ihinda nĩ rĩrĩ ũmenye ũhoro wĩgiĩ Ũrĩ warora andũ arĩa maigithagia mĩgũnda-inĩ na ũkameciria ũgeciria ĩĩ narĩ korwo niĩ nĩndaigithĩtie hau kabere. Ũma nĩguo ũyũ, mĩgũnda ndĩteaga mbeca na to ũguo tu, na mũno makĩria kũrĩ kũndũ kũrĩa gũkũraga na ihenya kũndũ ta Malindi. Ndeto njega nĩcio ici, PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩgĩra mburoti 8 acre plot Gongoni Malindi, na ũragũra ciringi 240,000. Ũngĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩrĩha mdogo mdogo, ũkũigĩrĩrwo ciringi 50,000, nayo balance ũmĩclear hatarĩ na interest. Ũndũ ũrĩa mwega wĩgiĩ mburoti ici, cirĩ o kilomita 1 kuma barabara ĩrĩa nene, hakuhĩ na beach iria thaka ciĩtagwo Cheshale Beach kana kũndũ gũgwĩtwo harĩa Mabrui Sand Dunes. Na area ĩno nĩ ĩrakũra na ihenya mũno na ĩgateithĩrĩria kana ĩgatũma kũndũ gũkũ kwagĩre na rĩti nene mũno. Ũguo kana ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara, kana ũrenda gũkorwo ũgĩaka cottages, kana ũrenda gũkorwo ũkĩigithia mbeca nĩ tondũ wa na hau thutha-inĩ, twĩna mĩaka ĩno yothe mũthikĩrĩria tũrakũnengereria nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkũra. Wĩgũrĩre kana wĩgĩre na mburoti gũkũ mwena wa Cheshale kana gũkũ gwĩtagwo Mabrui, na nĩ ũkuona ũtiganu mũnene ũngĩigithia. Ũhoro makĩria namba nĩyo ĩno 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. We muthikiriria ndũgĩbange moja kwa moja ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio. Ihinda nĩ rĩakinya mũthikĩrĩria, twambe tũikĩrie mwena ũyũ tũgĩcokereria, tũke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya kũhagaria, na no kũhagaria mĩro tũkĩrora rwĩmbo rwĩ haha rwa mũndũ wĩtagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Manjugush. Kũgirĩka ndagirĩka mana ndarĩra mũno ndeyũria karĩkĩ baby wandigĩta gwĩkire matharau anjĩkire niĩ ndikariganĩrwo baby ona ingĩkahikania ĩ ma ndũkariganĩra baby ona ingĩkahikania ĩ ma ndũkariganĩra. Ĩgithĩ ndarĩ ndaraca ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mamiũ kinye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mamiũ kinye harĩa wendaga na ndĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ. Atĩ ngũkũ akaiguta baby ũkarura mũno anyitoka akamũhu ndahunyũka ũgatheka kĩriganĩro wa mami mano ta rũtũrĩko wariganĩirwo kĩa biũ kũrĩa ndakũrutire ũkĩriganĩrwo baby marĩa twanagerera. Ĩgithĩ ndarĩ ndaraca ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mamiũ kinye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mamiũ kinye harĩa wendaga na ndĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ. Aria nyũkwa na arĩa nyũkwa makũringĩire baby magĩkwĩra tũikarania ndano nginya igakũrĩa nguo nĩ ũgekĩra iraka na ndandũkaũnaga na warorokio na nĩguo tondũ ndiakĩrĩ mbia na warorokio na nĩguo ĩ tondũ ndiakĩrĩ mbia. Ĩgithĩ ndarĩ ndaraca ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mamiũ kinye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mamiũ kinye harĩa wendaga na ndĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ. Itherũ ndũrĩ rũkobe na mona ndũrĩ thithi mwana twaciarire nawe kagoreri mũiganu ũyakeragwo ndarĩ ithe njũgũna na ndĩ muoyo na kinya kinyĩra kerwo koguo nĩakuire tene na kinya kinyĩra kerwo agũthirwo nĩ kĩrori. Ĩgithĩ ndarĩ ndaraca ya kũringĩra wa mambio kinye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mambio kinye harĩa wendaga na ndĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ. Nyoni njoge marikia yakaga irigo ikũrũ ndiendaga tũgacokanwo itikanarĩre rĩngĩ ĩndĩ nĩoyaga Ngai ũtukũ na mũthenya macio mothe mwanjĩkire agoka kũndĩhĩria macio mothe mwanjĩkire agoka kũndĩhĩria. Ĩgithĩ ndarĩ ndaraca ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mambio kinye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mambio kinye harĩa wendaga na ndĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ. Ai ai nĩ wakinyire ĩ kũrĩa wendaga. Karero nĩ ngenagia mũno ĩtagwo Manjugush ndarĩ ndaraca na nĩ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 10 ihinda rĩa kumĩra no itanaumĩra reke ngũtige na ndũmĩrĩri njega ya kuma kũrĩa kwa PIMC Global Consult Limited. PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke mwega wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩa gũkorwo ũkĩigithia mĩgũnda-inĩ. Ũma nĩ atĩ mũgũnda ndũteaga value. Wagũra 200,000 no ũkawendia 400,000 kana 500 kana 600,000 nĩ kuongerera wongerera value. Rĩu ndeto njega ĩ haha, PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra na 8 acre plot Gongoni Malindi na nĩ ciringi 249,000 na no tũgwĩtĩkĩrie ũrĩhage mdogo mdogo ciringi 50,000 na ndũgwĩtio kĩndũ gĩgwĩtwo interest oro na kanini. Wona warĩha mũthikĩrĩria ũkũrĩha mdogo mdogo nginya ũkarĩkia. Ũndũ ũrĩa mwega wa plot ici nĩ ũyũ atĩ nĩ kilomita 1 kuma main road na hakuhĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Cheshale Beach kana hakuhĩ na Mabrui Sand Dunes, nĩyo tũĩta Mabrui Sand Dunes, na gũkũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Ũngĩenda kũgũra mũgũnda wake nyũmba yaku ya gũikara, ũngĩenda gwaka cottages, ũngĩenda gwaka holiday home, ũngĩenda kũ invest mũthikĩrĩria, wĩbange ũke gũkũ gwĩtagwo Mabrui Sand Dunes kana Dubai ndogo. Mweke nĩguo ũyũ wa kũigĩrĩra thaa ici andũ arĩa makoragwo na mĩgũnda matiĩriraga oro na hanini, waigĩrĩra oro rĩu nĩ tondũ Malindi ndũkauge Malindi yagayanirwo mwĩtoro. Ũhoro makĩria namba nĩ 0140999910 0140999910. Tugaga PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Aman man magaitie the place. Aya Baba Kasebe geithĩka mũno ĩtabush sana. Maitũ Gathoni geithĩka mamu. Kamwangi kamathaburia. Very good. Nĩ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 ceceni hakuhĩ nawe mũthikĩrĩria. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na messages cia haha nyingĩ. Asante sana mũndũ wĩtagwo Wadura, ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya moja kwa moja. Aya Kimani, ndũmĩrĩri yaku nĩ yanginyĩra hapa moja kwa moja, imefika. Nĩ kwathiĩ wega. Message yothe. Very good. Oka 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 kamonda yoyo mundu waku ndiaye kumuona yoyo mundu waku yoyo mundu waku mundu waku mundu waku. Thithero ndũrĩ rũkove na mona ndũrĩ thithi mwana twaciarire nawe kagoreri mũiganu ũyakeragwo ndarĩ ithe njũgũna na ndĩ muoyo na kinya kinyĩra kerwo koguo nĩakuire tene na kinya kinyĩra kerwo ĩgagũtirwo nĩ kĩrori. Ĩgithĩ ndarĩ Wakũringĩra wa mambio kinye harĩa wendaga. Kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby. Wakũringĩra wa mambio kinye harĩa wendaga. Na ndĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ. Simeon Kamonde, karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Eh, ndiagĩkinya. Ah, mũndũ waku Nĩ ta wakarĩndĩ. Wamuona? Ĩĩ, ah. Ah, nĩwe warĩ Vixen tene. Wakarĩndĩ- No, nĩ aronania thura. Wakarĩrĩ enda oke eyonere haha nĩgetha ndakanauge atĩ ĩĩ Ita cia mũnene ũragũithia. ĩĩ kwanja ngoja kidogo hapo, otherwise gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, ndakena nĩ gũkuona, tweterere ũke rĩu, Wakarĩndĩ. tunangoja ukuje hapa. Atakuingilia hapa. Katika wimbo alikuwa Vixen. Ĩĩ, alikuja kukuingiriria moja kwa moja. Arĩirwo cigana hawa dancer? Nĩ ithatũ, nĩ ithatũ na irio mara moja. Nĩho ũrarora. Aca egorera ũguo, ah, kataragĩũka. Nĩ nake aikarire wakarĩndĩ. Ĩĩ. Ĩ wakarĩndĩ wa rwĩmbo-inĩ. Ĩno nĩwe. Na nĩwe biũ. Na nĩ rĩrĩ. Eh. Ah, ngwĩciria nĩ hau, nĩ hau. Wakinyire nĩ kũrĩa wendaga. Ah. Wamuona mũthuri? Ĩĩ. Ũrora mũguo kawoe haha wakarĩrĩ eyone wega. Ĩĩ, matihanaine na mwarĩ wa ithe witũ ũcio. Ĩ, mũhanaine biũ complete. Ngoja nĩ ngũkwĩra nĩ ha, ngoja. Eke we nawe ũkĩhĩkĩkire ndũhorere. Ngoja haya. Aracikwenda ĩ. No kũrĩa atarĩte kidogo. Ndacokeire gĩcagi. Ndũngĩroria arĩ mũraihu. Nĩ abu arĩ mũraihu. Haya bas, ngoja mbũgua, mbũgua ngoja, ũigua ndakũhura biringi ũmenye nĩ akinya. Aya harĩ. Ĩĩ, rĩu wewe waluthu wakalende wandeithi kahĩtũkire we. Karuthuorire. Arora arora yakũrĩa gĩcagi biũ, korwo ya gĩcagi hene nĩ hau, nĩ hau, nĩ hau, nĩ hau, nĩ hau, akirĩtie atigie hanini, akirĩtie hani akinye Akuingirie. Wetaratukanio nake. Ah, ma nĩ yathira. Anyway, ah, we nĩ wacererwo no ndũgakĩmake. Ĩĩ, rĩu rĩ, karibu sana wakarĩndĩ, karibu sana, nĩweyona nginya nake ndaretĩkia nĩwe. Ndũnaĩtĩkia. Ĩĩ. Ah, karibu sana. Ũtũraga atĩa? Ndirĩ na ũru mũnene wa maina. Ĩĩ. Eh, niko salama. Very good. And good to see you. Good to see you. Twĩ gũkũ na mũthikabu. Ĩĩ. Ah, mũthikabu nĩ akinyire o gatene. Ĩni nĩ agũkĩte kũgeithia ngabana rĩ wa kwao. Atĩ ũrauga nengere kabũgu ake Mũnengere 5,000. 5,000. cia Inoro nĩ rĩkinyirie 1 million TikTok na nĩguo mũreranĩte. Ũraugĩte ĩgakinya rũciũ no ĩkinyirie ũmũthĩ. Kekinyĩte mũnene. Ĩkinyire. Ah, kabũgua. Ndagĩkinyire mũndũ wakwa ite. Ũcio. Ai, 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 ai. Ndagĩkinyire. Ũcio wakarĩndĩ. Ũcio. Ai, ai. Wakinyire nĩ kũrĩa wendaga. Ah. Ore ndĩracaina ndĩramuona. Arazitoka. Ore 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 ndĩracaina uti ndakuona. Ei, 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 ei. Ĩĩ. Rĩu rĩ nĩ nyamũ nĩ kinyire ng'ori. Rĩu nĩ mũikia cia kwa nguvu. Nĩ kinyire, nĩ ũrorire kana warora kana? Nĩndigĩtie ngiri. Wewe nĩ nginyu. Mũthikĩrĩria no wende mbũgua onengerwo 5,000 nĩ wakarĩndĩ. Ingĩra harĩa ha TikTok ũhihinye follow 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 nĩgetha mwana wa mũthĩni one mwago. Ĩkinyie 1 million before midnight tonight. Today. Ngone ithano 5,000. 5. Ĩĩ. Ĩkinyie 1 million before midnight ũmũthĩ Tuesday. Yes. Yahĩtũka ũmũthĩ rĩu nĩ kabunga gakanengera 5,000 rũciũ. Kaba tũkahothithania. Tũtigĩtie 1.2. Tũkũhotithanĩrio mũno. Acha ndũngĩhinyĩrĩria mwana ũguo we. Aca. Acha. Tit for tat. Ndũngĩhinyĩrĩria mwana Kaĩ ũguo. beti arĩ kuga atĩa Jeff? Kana kende mũnenge tiwe nĩ ndĩranengera karanengera kabũgua. Ciako. Ĩhĩ ciakwa cia ĩhĩ ciakwa nyambere tondũ nĩkageretie mũno. Mũno. Nyambere kahutie igĩrĩ. Ĩĩ, kaba Ĩni. ũkahutie Ah, igĩrĩ. ũramba ũkahutia hatu. Ĩ, nĩgetha na ici itigagĩkũrage mũnene. Tondũ no karege wĩra. Ĩĩ. Kahe kĩngĩ na niĩ ndĩkongerera. Kongerera one. Kongerera one. Kongerera one. Kongerera one. Very good. Ndakongerera one. Eh, ciaku nĩ ng'ori. Wewe, Ciaku nĩ- ngoja Ũmenye ngoja. ona wamũne tũtiratara. Ngoja ngoja ngoja, nĩ ciaku nĩ ng'ori. Ĩĩ, nĩ ng'ori. Eh, ici tũtiratara. Ici ti cia beti. Gĩcokie ciakwa. Aca. Ciũkire nĩ ciũkire. Ĩmwe nĩ ng'ang'a. Gũtirĩ. Ĩyo wamũnengera nĩ njũra nago. Ngai. Nona ũrĩa na ihenya. Ũrĩa hocie na ihenya mũno haha we. Gũtirĩ. Ngo ithano. Tarĩki ithano. No he mũndũ wandĩka atĩrĩrĩ haha ngurubu-inĩ. Aha. Ke ngũthomere haha ngurubu-inĩ ya presenters. Ndigatunye mwana. Ke ngũthomere haha. Akenete. Hi. Ke ngũthomere haha. Nginya nĩ kaigua ũrugarĩ nĩ karathithina. Taigua ũrĩa Maureen, ndiũĩ kana Maureen. Maureen nĩwe wandĩka atĩ ĩhĩ. Oh, mwarĩ wa Karũĩ nĩwe wandĩka atĩrĩrĩ. Aheo ũnjĩte ngure. Wamĩona? Ĩni, nĩnyandĩke nyamũ. No nĩ ngakũhe. Nona nĩ weranĩra. Yakinyia. Ng'ori. 1M before midnight. Oi. I will be there. It's a Ngamenya bet. atigarĩtie. Ĩtigarĩtie 1000. Mũthikĩrĩria angĩkorwo no wende kabũgu akone mwago ingĩra harĩa ũingĩre hau follow moja kwa moja. Follow. Moja kwa moja. Aya, nĩ thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro Thithina. na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ andũ 10 kũrũmĩrĩra mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Mũrubara kũrĩa barabara-inĩ ya kuma Mwea gũthiĩ Embu nĩ irahoya ũteithio nĩguo ihote kũhurũkia endwa ao. Mũtino ũcio wa rũcinĩ rwa Jumamothi hĩtũku wakuruhanirie rori ĩrĩa yagũthire tuktuk ĩrĩa nayo yakuĩte aruti a wĩra magĩthiĩ kũhanda mũcere mĩgũnda-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ na kĩrĩro na ihoru, mũndũrũme ũmwe araraha mawĩko ma Ngai thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera mũthenya ũcio. Jackson Wachira aroiga angĩarĩ ũmwe wa arĩa makuire no ĩndĩ kwa mũnyaka agĩtigwo nĩ tukutuku ĩyo na acokire kũigua thutha-inĩ atĩ arata ake nĩ marĩkĩtie kũninĩrwo mũtino-inĩ ũcio. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, Johnson Mũrĩithi nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ na nĩ aratarĩria. Nĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu na barĩa bakorirwo bakĩonekana mũtino kũrĩ mũthenya wa Jumamosi mathaa-inĩ ma kĩroko. Mũtino ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũtigĩte andũ 10 makuĩte thutha wa gũkorwo andũ angĩ erĩ marakorirwo magĩkuĩra thibitarĩ. Ndaraca ya Mũrubara nĩbo yacemania na mũtino mũru mũno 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 na andũ makĩria ya 10 marĩkia gũtũtiga. Jackson Wachira kuma mwena wa Kĩmbĩmbĩ nĩ wakoragwo agĩetha ibarũa nĩgetha amenye kũrĩa andũ megũthiĩ gũkorwo makĩbanda mũcere, no mũthenya ũcio wa Jumamosi ũtukũ nĩ akorirwo akĩmahũrĩra thimũ na mataigana gũkorwo magĩkinya mathaa-inĩ marĩa mabangĩte, no akĩoya wikibiki na akĩmatiga. No akinya mwena wa Research nĩ acokire kũmahũrĩra thimũ na akĩmera nĩ moya tukutuku, no thutha wa mathaa manini tukutuku ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩringwo nĩ ngari ya mĩrigo. Twarĩ tũthiĩ andũ 8, niĩ ngĩona nĩ mĩikara mũno ngĩkombora bikibiki, niĩ ngĩthiĩra risasi kandametagĩrĩra risasi moke tũbande marĩa twathiaga namo kũbanda. Twarĩ namo Jumaa, twarokagĩra Jumamosi kũrĩkĩrĩria, twarĩ namo andũ 8 makwa makuire andũ 8 arĩa twakoragwo namo wĩra-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere mwĩboko ũrĩa twakĩrĩ naguo nĩ atĩ tũke tũrĩkĩrĩrie wĩra kũrĩa twakĩrĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ndametagĩrĩra o ta ũrĩa twagĩtiganĩrie, na nĩ twarĩ tũramũkanĩtie, tũramũkanagia thaa 10. Cia ũtukũ kũthiĩ ricaci. Koguo tukutuku ĩyo ũrĩa ndonire nĩ ĩikara mũno, niĩ ndakomborire bikibiki ngĩthiĩ ngĩmera rĩu ngorai na nĩ mũkĩũĩ mũgũnda. Rĩu ngĩcoka kũigua atĩ tukutuku ĩrĩa ĩkũmakuĩte yothe yanina mothe. Ũndũ ũcio warĩ na kĩeva kũrĩa tũrĩ. Ona mũrũ wa nyina na Wachira marĩ maeke-inĩ ma ricaci metereire atumia acio, ũndũ ũrĩa macokire gũkorwo makĩnyitwo nĩ kĩmako kĩnene kwĩrwo atĩ nĩ makorirwo makĩringwo nĩ ngari ya mĩrigo. Tũmapa Simon Kinyua hũrwo thimũ nyingĩ mũno tũkĩoigaga tũ ngari-inĩ ĩyo ĩgũkuĩte aruti acio ma wĩra. Nĩ tũikarire nĩ iboru rĩnene mũno, twatara atĩ andũ aitũ tũtirĩ. Ũndũ ũcio nĩ tũikarire nĩ iboru rĩnene mũno na nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere ona kũmamenya twathire kũmamenyera mocarĩ. Arĩ ũrata tondũ tũrĩ athũkũmi, tũrĩ akombori ma nyũmba, tũbana ikari ma kĩmbĩmbĩ. Nake ndereba wa ngari ya mĩrigo na ũrĩa akorirwo akĩringa tukutuku egũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa police station ya Wang'uru gwa kahinda ka thukũ 14 thutha wa gũkorwo mbũtũ ya borithi nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ igoti-inĩ na kũvoya matukũ nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kũmũthuthuria, gũkũ mũnene wa mbũtũ ya borithi kuma mwena wa mũirathĩro nĩwe Stephen Okaro akiuga gatagatĩ ka andũ arĩa makorirwo magĩkua nĩ atumia 6 na arũme 4, gũkũ mũingĩ wa kĩmbĩmbĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya nĩ ikuũ cia andũ 8 marĩa makuĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, gũkũ erĩ magĩkorwo makorirwo makĩringwo nĩ ngari ĩyo marĩ mwena wa barabara. Ndahũrwo thimũ nderwa mũtumia wakwa nagĩire accident na pasi. Ndĩna ciana 3, ndĩna airĩtu 2 na mwanake ũmwe. Mwanake ũcio akuire wa tukutuku nĩ kazini yakwa. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tũthiĩ kabi-inĩ na mũbango wa thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi harĩ kwarahũra ũrĩmi wao wa mahiũ kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ atumia makiuga nĩ mahiũ mao nĩ mekũmateithĩrĩria hanene harĩ kwĩrũgamia kĩwonjoria. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nake agatũharĩrĩria riboti ĩno. Ikundi 11 cia atumia kuma mĩena ĩtiganĩte ya Magadi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ ciamũkĩrĩte mbũri, mbeca cia ikundi na hema cia kũmateithĩrĩria gwĩkũria kũgerera kũrĩ mũbango wa thirikari wa ũcokereria wa mahiũ. Nĩ mũbango ũkinyanĩirio rungu rwa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kajiado Lea Sankaire. Leo tumekuja kupatia vikundi 11, kila kikundi inapata kwa program ya restocking inapata mbuzi 10 kwa kila kikundi, na pia tuna tents ambao tunapea kwa vikundi 2, na pia tuna pesa ya affirmative action ambao tunapatia kwa vikundi. Na mimi nataka kusema sisi tunafanya hii mambo kwa sababu tuko katika serikali ya William Samoei Ruto. Sisi kupitia mpango wa serikali, kupitia mpango wa serikali ya restocking, kupitia mpango wa serikali wa kutusaidia, sisi tumeweza kufikisha msaada wetu kwa hao watu ambao tunawasimamia. Kũringana na arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ, maugĩte nĩ ũkũmahũra njeki na njĩra nene mũno harĩ gwĩkũria, kwĩrũgamĩrĩra kĩwonjoria na oho kũrũgamĩrĩra mĩciĩ yao. Msaada kwa vikundi imetuinua sisi kama akina mama, tumejijenga nayo. Kwa upande wa mifugo, tunafuga mifugo, wanazaa, ikifika mwisho wa mwaka tunauza, tunapata karo ya watoto wa shule. Na saa ingine tunapata pia chakula kidogo ya kutunza naye watoto. Na hapa hizo check pia inatusaidia pia kupata nini basari za watoto wa shule. Na kwa imetusaidia sana. Tuko na furaha sana kwa siku ya leo. Lea Sangaire ametuletea mbuzi, ametuletea matents mpaka pesa, tunafurahia maana tutaenda kufuga hizi mbuzi. Mwisho wa siku tutakuwa na kitu ya kupea watoto wetu. Umuhimu wa hizi pesa ya vikundi, tutasaidia kama watoto wetu waona school fees, tutawalipia school fees na hizo pesa. Kama kuna mgonjwa tutamlipia hospitali na hizo pesa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho wa Cuka wa Kĩarie. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na ma nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Airtel Money nĩ ĩrugũrĩtie mĩtambo ya kĩrĩu ya wonjoria nĩguo gũteithia onjoria nini gũthathaũra mbeca cia wonjoria na cia mahũthĩro mangĩ. Mũbango ũyũ wa Bizna Wallet ũrahotithia onjoria kwamũkĩra mbeca kuma mũtambo oro wothe wa gũtũma mbeca, kũmũrĩka ũrĩa cirakinya, mũhũthĩrĩre wacio wa oro mũthenya na kũrigĩrĩria itigacokio na thutha mũndũ arĩha. Airtel Money ningĩ nĩ ĩracokia gĩcunjĩ kĩa 50% kũrĩ makĩria ma ciringi 101 ciatũmwo na paybill, bank transfers kana mũtambo ũngĩ wa mbeca na thimũ. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa Airtel Money nĩwe Michael Bonke augĩte mũbango ũyũ ũkĩte kũguna na gũteithia onjoria gĩkĩro kĩnini. The struggle that most of these businesses have is how do I separate my personal funds from my business funds? And that is what, after speaking to our customers, speaking to our businesses, that's what led us to come up with the Bizna Wallet. And this is a great innovation. We want to encourage each and every Kenyan, every business, try the Bizna Wallet. As I said, it's free to our customers. Customers can pay to any Bizna Wallet free of charge. There's no charge across all the banks. Ngorono ya wonjoria. Onjoria nini mathiĩte na mbere gũkomba mbeca thĩinĩ wa sacco, mabengi, ikundi cia ciama na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũnyitĩrĩra wonjoria wao. Namba nene maugĩte nĩ matiganĩirie gũkomba kĩgĩna kĩa thirikari kĩa Hustler Fund kuona kĩramahe mbeca nini na mĩhĩnga kĩondo rita. Limiti yangu tangu wakati hiyo Hustler, mimi yangu inakuwa 900, haiongezi, hairudi chini. Unaona hiyo 900 kuna mahali inaweza nipeleka. Mtu alikuwa labda anapatiwa 900, 500, yule anapatiwa mingi ni 15. Hata 500 ukipatiwa ni kama unga tatu. Kwa hivyo hawezi hata nunua bucket moja. Kwa hivyo hiyo haikutusaidia hata kidogo. Ngorono ya wonjoria. Na thirikari nĩ ĩragathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ maragunĩka na taranda ciao. Akĩrĩ hĩndĩ ya mambũra ma 98 kĩa Kenya Music Festivals, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo nĩwe John Ololotua augĩte thirikari nĩ yanyitithania gĩthomo na honge cia kũrĩhana kuma na nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano. Ololotua akĩũria honge cia andũ kĩũmbe kũhũra mũbango ũyũ njeki. This single activity called the Kenya Music Festival is a transformative event that promotes national cohesion, national identity, our culture. And I think it's very, very important that we preserve it because this is the largest music, dance and spoken word of festivals in Africa. Nake mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza na Western nĩwe Peter Kuoyo augĩte bengi ĩno nĩ ĩrutĩire gũteithia na gũtuga arutwo aya thĩinĩ wa macindano ma mwaka ũyũ. For the last 3 years, the bank has invested 150 million, and this year alone we have invested over 25 million. I believe we have impacted and will continue to impact on our young innovators. We would want to identify talents and support talents, particularly in this creative industry, because we believe that's where the future is. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Hakuhĩ nawe Inooro ĩnĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte Inooro ĩnĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Thĩrĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũtie mũthuri mwega ũcio rĩu nĩwonekete atĩrĩrĩ atĩ no arute wĩira mũmbuthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ autu muoyoyo mumo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyũ ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gaka. Wambate irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũtie mũthuri mwega ũcio rĩu nĩwonekete atĩrĩrĩ atĩ no arute wĩira mũmbuthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ autu muoyoyo mumo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyũ ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gaka rĩ toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩyo marahũrwo nĩyo gũkĩra we ngothi kũrura kũhũrana na Kĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi, na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Muthenya no gakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũikari wa Nanyukie, Mũthokijo Paints and Cement, ruto rĩa kinyu kwanyu. Mũthokijo Paints and Cement, ruto na rũhonge rwerũ harĩa Ikwita, na tũkarũrũgũria Jumaa ĩno. Ũkokenerere grand opening offers harĩ rangi wa gĩkĩro, thimiti na indo ciothe cia waterproof. Gũkũ tũrakũhe thogora mwega, mataro kuma kũrĩ ataaramu a indo ngũrani, gũtwarĩrwo indo ciaku mũciĩ na tũgũteithĩrĩria harĩ interior designing. Nĩ ũgekinyia harĩa Ikwita, Mũthokijo Paints and Cement, mũthenya wa Jumaa. Hũra 0790 022 022 kana 0720 068 512. Mũthokijo Paints and Cement, building with you since 1995. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo, ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. O tiga hihi kwĩrutanĩria, biacara nĩ ĩbataraga mũndũ ũngĩkũnyita guoko, na nĩkĩo bengi ya Equity ĩranyitĩrĩra ahũri a biacara kuma o maũndũ marĩa ma mũthingi ta hihi ngombo, mbeca, mĩtambo ya kũrĩhĩra na insurance. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM thĩinĩ wa Equity Dare to Go Further. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe, ĩ hihi nĩ ũnogete Nũgete nĩ gũtogererwo nĩ ngũ, makara ona kana hathara ya kũgũra gas. Rĩu kĩhonia nĩ kĩoneku. Home Biogas rĩu nĩ megũkũhotithia wĩgĩre na gas yaku ĩrĩa ĩrahũthĩra gĩcoro kĩa ng'ombe na ĩraruga makĩria ma mathaa 5 o mũthenya, na oho system yao ĩgakũhe organic fertilizer ĩrĩa ĩrongerera maciaro ma ũrĩmi waku na ĩgakũnyihĩria thogora wa fertilizer. Thogora wao nĩ mũbacĩrĩre piũ, na makĩria ma arĩmi 10,000 gũkũ bũrũri-inĩ marahũthĩra Home Biogas. Ndũgatigwo na thutha, mete na iyo moke magũtarĩrie hatarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0797 878 909, ndoiga 0797 878 909. Home Biogas, let your cows cook for you and feed your farm. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩ ndacokia ngatho Ngai wakwa, rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa ĩ, mathaka ma wendo njerekeirie kũrĩ we, ũrĩ igũrũ mũno ĩ, nĩ ũgegetie ngoro yakwa mwena wakwa wa ũrĩo na ningĩ wa motho ĩ, no ciama na morirũ mahoya hoyaga nguonete ũkĩhingia ĩ, rĩmwe thutha wa rĩngĩ. Nĩndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ĩ, ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega. Nĩ gũcokia mbere yaku baba ĩ, ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo ĩ, nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori, nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai ngũconoka nginya rĩ, ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ, ithe no waiguire. Andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio, na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega ĩ, wa kũnyamarwo. Nĩ ndacokia ngatho, ngatho ngũcokia mbere yaku baba, marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ wega. Nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo ĩ, nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrire. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcĩrĩrĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩ ndacokia ngatho Ngai wakwa, rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa ĩ, mathaka ma wendo njerekeirie kũrĩ we, ũrĩ igũrũ mũno ĩ, nĩ ũgegetie ngoro yakwa mwena Ciama na morirũ mahoyahoyaga wonete ũkĩhingia ĩ rĩmwe thutha wa rĩngĩ nĩndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ĩ ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ wega nĩ gũcokia mbere yaku baba ĩ ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo ĩ nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrire kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai ngũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega ĩ wa kũnyamarwo nĩ ndacokia ngatho ngatho gũcokia mbere yaku baba marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ wega nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo ĩ nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrire. Ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwari ĩ yatũhahũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania ĩ kũrĩmenyeka atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka haĩ ngũcokerie ngatho na njĩra ya rũĩ na nĩkĩo ndacoka ĩ kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku baba ĩ nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo ĩ nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrire ta ũrĩa ndakwĩrire ndanoka harĩ we nduĩte matua moru ĩ makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ĩ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ĩ ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ ngĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia ĩ nĩ ndoiga nĩwe amũkĩra ngatho ngatho ngũcokia nĩ wega mbere yaku baba ĩ ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ ndauga nĩ ngatho nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo ĩ nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte nĩ marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ndakwĩrire. Ngatho ici ciakwa iroũkinyĩra ĩ na mũtararĩko mwega igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini ĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra ĩ no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa ĩ nĩ wĩkĩte wega nĩ wĩhokekete. Amũkĩra ngatho. Ngai mũnene. Nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku Baba. Ngai mũigua ta ũrĩa ndakwĩra. Nĩ wega, nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo. Ndacokia ngatho. Nĩ marĩa wekĩte, marĩa ũnjĩkĩire, nĩ kũrĩa ũndutĩte. Nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku Baba. Nĩ wega Baba, ta ũrĩa ndakwĩra. Nĩ wega, nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo. Nĩ marĩa wekĩte, ndũngĩkiuga, ta ũrĩa ndakwĩra. Nĩ ngatho, nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku Baba. Ndarĩ mũndũ atarĩ, ta ũrĩa ndakwĩra. Ũkĩndua mũndũ kũrĩ, nĩ ngatho ngũcokia ũkĩnjiguĩra na njĩra ya rwĩmbo. Amũkĩra ngatho, nĩ marĩa wekĩte, nĩ wega, gũtirĩ Ngai ũhaana. Etagwo Shiroan rũrũ rwĩtagwo nĩ ngatho thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 47 nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Ũmũthĩ nĩ Tuesday kana nĩ wa kerĩ, Tuesday ya mbere ya mweri ũyũ wa kanana, nĩ Tuesday ya tarĩki 4 na mwaka naguo nĩ wa 2026. Rĩa hothe ũrĩ ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. We mwega wa matha, Mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ndacokia ngatho Ngai wakwa. Rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa ĩ, mathaka ma wendo njerekeirie kũrĩ we. Nĩ twakũra rĩu gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, mathaa nĩ matatũ mega ma kũmatha gũthũkũma, gũtukũra wĩra kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho. Timu ya online twĩ live Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twĩ live YouTube Inooro FM, X nĩ Inooro KE, TikTok Inooro FM, na kũu nĩkuo ũraguthũka. Ngai wa Utigire nĩ wa like page ĩyo to ũguo tu, ũngĩthiĩ mwena wa 22989 kuna kuo mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ kũndũ kana nĩ mwena wa SMS, ũngĩthiĩ kũu no ũtwarĩrie, reke tũmenye we how is your Tuesday morning. Karibu sana, gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi, nĩ gĩthaa kĩa kũmatha tuga ndagĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko, cirũmie moko, nake Ngai atũteithie gũciramata. Nĩ twakũra ha tũingĩraga na wĩtĩkio, tũkaingĩra tũĩ atĩ gũtirĩ wĩra kawĩra kana kĩwĩra gĩthaa-inĩ gĩkĩ, tugaga wĩra nĩ wĩra, nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio wĩtũmaga rũcinĩ kũmatha, ũcio ũĩ gwake nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ngai wa Ũcio wĩ wĩra-inĩ wake, he mũkawa-inĩ, e thoko-inĩ, e handũ, e mwako-inĩ, arathiĩ na nduthi, arathiĩ na matatũ, arathiĩ na ngari ya bunda, arathiĩ na ngari ya ng'ombe, arathiĩ na mbĩgĩ nĩ beba beba, e taũni agĩkua mĩrigo ena mũkoko wake, ũcio wĩna marĩ marĩ nĩ hĩndĩ arathiũrũrũkia mitaani, ũcio nginya wachomelea arathiĩ agĩcinaga iraĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ngai wakwa. Rwĩmbo rũrũ Na kahoma kidogo. Eh. So nĩ ũkũigua ngĩtithia kidogo. Ira ũtarakĩrĩ nako kana nĩ ũrĩa kanyitaga mũndũ na nduma? Ndũĩ kahoma nĩ goka from anytime. Ĩĩ. Ah, pole. Na nĩ ũkũigua wega. Ĩĩ, nĩ ũgũka Otherwise ndirĩ wega. na ũru. Ĩĩ. Reke twambe twambatie ũiro. Tũtiraugĩte wĩke atĩ wakarĩndi. Ndĩke atĩa? Andũ akũrũ mekĩre nguo ciayo. Alafu Ũtagĩkĩrĩte kĩgoti ũgĩbatiĩ gũkorwo nginya na thegi woma. Gũkũ kĩna ũrugarĩ mũnene studio. Ĩĩ, Kwĩna no ũrugarĩ. ndĩ na burana mata. Ona kwĩna rugarĩ ũyũ ndũra kwanja nyamũ ĩno nĩ ĩgiaga andũ ithũri. Rugarĩ wa nyamũ ĩno ndwendaga andũ akũrũ. Ũyendaga ciana. No mũkũrũ. Rĩu nĩ ũrehaga maũndũ. Ithuĩ ndĩrona niĩ burana ĩyo njĩkĩrĩte. Nĩ ũndũ wa Andũ rĩu rika rĩrĩ nĩrĩo rĩbatiĩ gũikara ũguo ikarĩte gabũgua. No ũcarie burana ĩngĩ, sawa? Na ningĩ wa motho ĩ, no ciama na Nĩnjikĩrĩrie kĩndũ. Ũtingĩtuĩka o kwĩna heho aka video burana nĩ ĩno. Ĩĩ, ĩno ndĩrona. Gathabarĩ ka Ĩno nĩ Nyĩrĩ, njerũ. gathabarĩ ka Ndĩrona Nyĩrĩ. nĩ njerũ, ĩno nĩ njerũ. Orara, Icio ndĩmĩendete. ũtingĩtuĩka Teine. no nginya ũcarie variety. Teine. Cingĩtuĩka gwathiĩ gũcuti video. Ĩrona, teine ũkarĩte. Cingĩtuĩka gwathiĩ o Nyĩrĩ. Ndĩna mũcibi mwerũ. Gũtingĩtuĩka gwatuĩka atĩ kwĩna heho. Ndĩna nginya mũcibi mwerũ. Nĩ ũcarie arĩ ongerera. Mũcibi ũyũ nĩ But wa ngiri. ndimenyaga nĩkĩ athuri matikoragwo na kĩrathimo kĩu gĩa kwĩongerera indo. Ndĩrona Atĩ- kwenja mũcibi ũyũ nĩ mwerũ. Nĩ wa ngiri. Ngiri. Waka nĩ ndĩ ngiri ng'ima ndĩrarutire ndĩrahĩnja. Ndĩretĩkia. No wĩ smart, wĩpiga luku. Ngiri. Nĩ ũringĩte luku, hana wega, wĩ sawa. Nginya mwambe mũmĩmenye. Tũkĩmĩmenyete. There is a population fulani. Ndĩraiguithĩka Mbura neno ngoro-inĩ. kamonde no Mũtirĩ nginya mũramĩmenya. tũmĩcenjie. Ndakora Aca. gũtingĩtuĩka o handũ hothe hena igongona rĩa gũtica. Njikĩrĩria ngiri. Aa, irio no kĩheana ngiri gũkũ nyũrĩa wĩna indo. Irio no kĩhe gabũgua ngiri haga ta kũhoete. Ũrĩa wĩna indo. Ũcoke ambie kũhoerera ngiri. Waruta kũ? Ũguo ngombe ĩyo ndakũne. Ndakona kĩrake. Jeff aranengera na ngũ igĩrĩ ũkauga ũhũmanie nake. Jeff anengera na ngiri igĩrĩ. Naniĩ. Nawe ũkauga ah. Ingĩaruta igĩrĩ ndona ndingĩaruta boss. Ti gũca ti kwa udesign. Ti kwa udesign ũtangĩa udesign. Ah ah. Nĩ harĩa ndona ona no ndute ithatũ. Ndona ndingĩ mũndũ ndaheanaga mbia. Ciĩkũ mũnene. Niĩ. Ũrahũmania na Jeff no menye Jeff aheanĩte ngiri igĩrĩ. Ndarĩ handũ athũkĩtie mathabu make. Na niĩ ndathũkia. Rĩu we kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ gũtũhoyanga. Nĩ gũtũgia. Rĩu ũrĩa ũtangĩgĩkinyĩria ranji. Na rũciũ. Kĩrĩa nginya ũmenye ũmenye kĩrĩa kĩrĩa no gũtũhoya. Kĩrĩa no ũrĩtũtanga. Kĩrĩa no nginya ũtũhoe. Ndĩraneana ngiri ya wiki ĩno. Waheana ngiri. Ng'ang'ana na Jeff. Ĩwe. Na Jeff no aheane Nawe ngiri. wakĩneana ngiri. No we niĩ rĩu niĩ ndikĩrĩ kĩrĩa. Kĩ? Niĩ ndikĩrĩ. Tondũ niĩ ana. Mwana wa ngoria ino. Ndaikaikara. Tũtũ wĩna wa Karĩndĩ. Jeff. Jeff Mũka. Referee. Gavana wa Nyandarua. Wiki ĩno angĩkorwo nĩ wathiĩ coti ya ngiri haha kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ gĩgakinya Friday nĩ ũgũkorwo tũthangĩte gũkũ. Kĩgeri gũcokia ngiri. Eni. Hatia ikũnguo. Aca nĩ ma. Ndaruta. Ndakwĩra ũmenye Jeff no aheane ngo igĩrĩ ũmũthĩ rũciũ no aheane ngo ithano Thursday aheane ngo ithano na Friday aheane ngo ithano. Ndaugire Jeff aheana kĩndũ no Na ngĩheana. na ndahũme. Ona ndirĩ hũmaga. Oh! Ũmũthĩ nĩndahũma. Wona. Ũmũthĩ nĩndahũma. Nĩ ũrĩ wona tom tom yanyu imĩte raundi ĩyo ũkarutĩte rũrĩmĩ nja. Ũguo nĩguo hana thaa ici ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie. Nĩndaneana Heanĩte ngiri. Wiki ĩno nginya no ũtũbore. Kana ũrarĩre. Thikĩrĩria good morning. Ah, toka tũmathe onawe. Ah. Njĩtagwo Wakarĩtũ wa Ndeithi wa Karesh. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Na niĩ ndĩ chonjo. Au kahoma kau kidogo no ndinjũ nĩ gagũthira. Ah, nĩgegũthira. Eh, nĩ ngũkoera hatua. Ma ndĩrakorwo ndĩkarutĩte. No nginya tũkoere hatua. Twambatie wĩiro. Twambatie wĩiro. Tũine rwĩmbo rũrũ. Ĩĩ kidogo. Tũcokie ngatho. Ĩni. Bas. Thambe tũine rũrũ rwa Shiro Anna, karibu sana. Mũthikĩrie na mwĩroreri, reke tũcimathe tũcione. Waciona irũmie moko, ciarũmia moko nake Ngai eke atĩa atũteithie gũciramata. Nĩ ndacokia ngatho Ngai wakwa. Rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa ĩ, mathaka ma wendo njerekeirie kũrĩ we nĩ ũrĩ igũrũ mũno ĩ, nĩ ũgegetie ngoro yakwa mwena wakwa wa ũrĩo na ningĩ wa motho ĩ, no ciama na morirũ mahoyahoyaga wonete ũkĩhingia ĩ, rĩmwe thutha wa rĩngĩ nĩndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ĩ, ta ũrĩa Etagwo 01 rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũhami na kũmatha rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria nĩ gũthuna cati kũrika wĩra-inĩ moko me wĩra-inĩ reke matũ makorwo me thĩinĩ wa Inoro FM. Thank you, thank you. Yes. Tagwo Wakaresh, Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Niĩ ndĩ chonjo kũrara thayũ gũkĩra thayũ na ũgatũmathe indo. Kiumia gĩkĩ kana mweri ũyũ wa August rĩ, ndũkoragwo ũrĩ mweri mwega mũno kũrĩ famĩlĩ itũ. Nĩkĩ? It is our worst month. Why? Mweri ũyũ wa August nĩrĩo Mathe ahurũkire. Oi, pole. Tarĩki 7, 7th of August 2020. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 4, so Friday rĩ, tia tarĩki 7 rĩ, nĩo tũkorwo tũgĩkũngũĩra kana tũgĩ commemorate anniversary. So Friday no rĩ, nĩ mĩeri kana nĩ mĩaka 6. So tũkoragwo tũrarĩire ona kũrĩa, gũtirĩ mũndũ ũnyitagĩra gũkũ. No Ngai nĩ okaga. Ngai has a way. So wanyona kona nditaranyitĩra gũkũ rĩ, ndũkaigue wĩna wasiwasi. Ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mũndũ gũtigwo nĩ nyina. No kĩrĩa gĩtũkenagia rĩ, nĩ atĩ andũ arĩa angĩ makĩhoya Ngai e matu-inĩ rĩ, mũkũrũ akoragwo nake hakwa haha bumper. Ĩni. Atĩa ta njĩra rĩngĩ? Andũ arĩa angĩ makĩra Ngai no nyende ũnjĩkĩre rĩ, rĩu mũkũrũ wakwa rĩ, ĩni akoragwo nake hakwa haha. Rĩu andũ arĩa me kũu rĩ, matihoyaga ta rĩu ta ithuĩ ũrĩa tũhoyaga. Gũkũ ithuĩ tũhoyaga ngari, Ngai ihe mũgũnda, Ngai ihe mũciĩ. Rĩu ũcio e kũrĩa Zayuni no ahoe ngari? No ahoe mũciĩ? Ena wa thahabu. Arauga he mana. Thaa ici nĩ mana. Rĩu nĩ kũthaithanĩra. Akamwĩra mzae. Harĩa he mwarĩ wa mai. Ĩni. Ũyũ agĩthiĩ mĩhang'o yake. Acamania Ngai akiuma. Rĩu niĩ hoyagĩrwo direct. One on one. Na no nĩkĩo anga maũndũ maku magĩraga. Akĩrĩ mũkũrũ. Ĩni. Ekũrĩa rũgongo. Yes. Kahoera mzae wake. Mahena bacara ndatigire kũrĩa. Rũtariĩ ta marũa mathaka mawendo njerekeirie kũrĩ we ũrĩ igũrũ mũno. Niĩ mzae ahurũka rĩ, no mzae ahurũka niĩ ndonete mami ta angĩũrio. Kũrio atĩa? Ĩkũrio nĩ mũndũ ũngĩ ahike. Niĩ ndakĩonete nĩ capable. No mami nĩ smart. Ndona mũndũ acera mũciĩ ngona ũyũ akĩrĩ capable father. Niĩ ndona mami no ahike. Amu nĩ ndamũcaragĩria nginya mũndũ ũrĩa mangĩaganĩrĩrwo nake ũtarĩ na mũtumia. Ingĩ nake wake nĩ umagarire. Ngamuonera ndathiĩ ũguo rĩngĩ ngacemania na mũthuri etagwo itha wa Mangĩ. Ngona nĩkĩo akomeire matũ ndararia na mũiki ũcio. Ũyũ akomeire matũ na baba ndarĩ ho. Andũ arie na mũkũrũ. Na ndacaragia mũthuri wĩna indo. Ũmenye ta mwanake rĩ, niĩ ndonaga baba rĩ, tũtinakorwo na mũgũnda, tũtirĩ nĩ atĩa. Rĩu ndona mami angĩhĩtithania ahike mũndũ wĩna indo, o tũngĩtongana ũtukũ ũyũ. Ngaĩrwo mũgũnda, njake, my sister rĩngĩ ndĩmere rĩngĩ more gwa athuri ao. Muone mwago. Tuone mwago. Akĩrĩ guo Wakarĩndĩ. Ũmenye maũndũ ta mau, maũndũ ta mau nĩ mahapenaga. Ndũramenya mũndũ ne gwĩkĩre nona nona mũtumia rĩ, mũtumia angĩgĩũkĩra ũguo mũthenya ũmwe rĩngĩ ta single mother ĩ handũ, okĩre tu mũthenya ũmwe nginya ciana ciake cione ha gwaka. Mũthenya ũyũ o kuga yes I do. Ciana ciake igaĩrwo mũgũnda, magĩe ngari, magĩe mĩgũnda, magĩe indo nyingĩ tondũ nĩ gwĩtĩkĩra. By the way, single mothers arĩa me gũkũ twĩ nao rĩ, mangĩũkĩra mũthenya ũmwe wa Karĩndĩ ma decide mũtumia okĩre tuge ũmũthĩ ndĩna mũgũnda na ngari, no kuga yes I do. Wonaga. Yeah? Wonaga. Niĩ ndonaga mũkũrũ, ndonaga mũkũrũ Ngai we mama. Mĩaka igana. Hĩndĩ ĩyo baba akĩhurũka, mami arĩ na kĩndũ 56. Rĩu rĩu nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Like how many years ago? Like kuma 2019 ũguo. Oh. So nĩ akĩrika kĩmwe mena mũkũrũ wa mĩaya. Ĩĩ. Arabu no ũkore rĩu we wĩ witũ. Nĩkĩ? Mũkũrũ waku rĩ na baba rĩ rĩngĩ magĩthiĩ makĩoyana na kũrĩa. Eliwandora iromo mayũha gwĩciria ũru mateng'era kwaria nĩkĩ. Mũkũrũ waku na ũgĩkorwo mũkũrũ waku na mzai nĩ moyanire kũrĩa rũgongo, ũmenye ũkorwo wĩ sister yakwa kĩndũ maikanirie kũrĩa gwa baba. Menye tũngĩkorwo tũrĩ ori tũrohĩtithani tũndĩti twĩ nawe. Ndĩtigo pusi. Shindwa sana. Ngwĩre mweri ũyũ hĩtũkaga ngera Ngai nĩ thengi. We nana no ũkũhetũka wa karĩndĩ. Halafu ũmenye bado mweri ũyũ rĩ nĩ ũheaga a lot of mixed emotions, eh? So mweri ũyũ wa August rĩ noguo ndetirwo mamu. Ĩĩ, noguo waheirwo mso. Ehe, rĩu ũkoragwo na memory igĩrĩ. Yes. Hena birth, by the way, tondũ nĩ anjĩrire nĩ birthday month. Nĩ 21st. And you have to pray to celebrate it positively. Na bado nĩ negatively. Exactly, eh? Ehe. Mathe arwarire cancer. Akĩdiagnosewo kĩndũ mweri-inĩ wa March 2020. Na akĩambĩrĩria kimo. Ekire anga kimo igĩrĩ. Ya gatatũ ndimenyaga nĩkĩ mekanire nayo. Nĩguo ahurũkire gwĩ tarĩki mũgwa. Gwĩ tarĩki 7. Tarĩki ĩno 7 mũkũrũ arahurũka rĩ. Ndarĩ heavily expectant. Ndarĩ supposed to give birth mweri ũcio wa 7 gwĩ tarĩki 12. So nĩ wona ũyũ nĩ mũkũrũ na ũyũ nĩ wa karĩndĩ. Arabu kwarĩ na rĩrĩ, kwarĩ na corona. Ĩĩ, kwarĩ na corona. Nĩwaririkana, eh? So mũndũ ndahurũkagio o ũguo. No nginya ũngĩambire ũthiĩ lab nĩguo wonekane kana Kana nĩ wahurũka corona. kumana na corona. Nĩguo mathiko maku rĩ Ũthikwo na indo ta cia gũthi kwa mweri. Nĩwanyita, eh? Ona mathiko magĩthio matiathiagwo nĩ andũ aingĩ. So mathiko ma mũkũrũ nĩ maikaikarire hanini, eh? Agĩthikwo tarĩki 19. Ehe. Mweri wa 8 rĩ. O mweri ũcio. Ũreciria agĩthikwo tarĩki 19 ndaiganaga kĩ? Waiganaga kĩea. We. Tondũ nĩ ũkĩririe. Ndakwĩra mathiko. Nĩ ũkĩririe thiko. Ũmenye nĩ ũkĩririe thiko cia kũheo kana. Rĩakinyĩte taha. Ndionaga thĩ. Wathiaga atĩa? Nĩ ũrĩ kabica gaku wĩna rĩo? Ngoraga ngĩthiĩ mathiko ma mũkũrũ. Athire na ndagĩtarĩ. Ai? Serious? Ĩni in case njokere kũu. It's a very serious. Ine wagetheka. Mathire na ndagĩtarĩ? Ĩni. Ikara no maigue pa. Kau. So it's a very sensitive issue. Nĩma nĩ nĩ mweri macio ũcio nĩ mweri wĩna maũndũ Ũkoragwo maingĩ wĩ mũno. mweri wa maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. So twarĩkia mathiko 19th, gĩcoka Embu 20th. 20th ndiakĩraire mũciĩ. Ũgĩthiĩ kũheo? Ĩni. Waheirwo 20th kana nĩwerirwo ũrũrange kũu nja? So Nĩweragwo ũthiĩ ũgĩũkaga. Mũkũrũ 19. Nĩweragwo ũthiĩ ũgĩũkaga. Awathiĩ twamũhurũkirie kũrĩ 19th, 20th rĩ Ngai akĩmũcokia. Haiya, the following day? Yes. Ũkĩgĩa mco? Ĩni ngĩciara rĩu mũthoni. Oye. Nĩma nĩkĩo mweri ũcio wĩna maũndũ. Ndakũhe exclusive interview. Hĩ. Mwathikire mũkũrũ ũmũthĩ? Ũmũthĩ ngĩgĩa mwana the following day. Na nĩ ndarĩ ngĩ. Ũkĩgĩa mamu wanyu? Ĩni ngĩmũciara ngĩcokia mũkũrũ rĩu. Ngai nĩ Arĩ arĩhaga. hakuhĩ gũciara mwana wĩna magego tondũ nĩ agĩcereirwo. Ĩĩ, tondũ nĩ wacerire. Wakiririe nakĩ harĩa ndagĩtarĩ andĩkire? Na wiki ta ĩmwe ũguo na. Ndagĩtarĩ mati. No nĩ wona warĩ ũndũ ũcio wa tondũ nona korwo ndagĩte ndingĩahotete gũthiĩ Ona mathiko ma ndũngĩahotire gũthiĩ mũkũrũ. mathiko. So Ngai akĩiga just wait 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 wait. Nake harĩa mũkũrũ atuĩkire nĩ eka atĩ ũguo ũyũ wa karĩndĩ amũcokia. Amũcokia. Ndikwĩraga nĩ gũthagĩrwo nĩ Ngai. Ĩ biũ. Andũ Nĩ akĩona rĩu. kũhũthĩrwo hau nĩ wahũthĩrirwo ta Miriam. Ndakũhe exclusive Ĩ interview. biũ. Hĩ. Niĩ Ĩno nginya ndamaka. Jeff Kuria ndirĩ ndamũhe. Yeah? Nginya Jeff Kuria ndirĩ ndamũhe. Ndũrĩ wamwĩra? Mm. Nĩ ũnyendete. Nĩ ũnyendete. Na ũkwĩra ũhoro wa mweri wa August. It's very deep to us and to our family. Ũhoro wa anniversary rĩ. Anniversary ndiũkaga kũrĩ andũ othe. Oh, anniversary ya mathiko? Yes sir. Nĩkĩ? Nĩ ĩrĩane. Ah, how do you mean? Ah, twĩ serious kamode. Ĩ niĩ kĩrĩ guo. Atĩa anniversary? Anniversary. Nĩkĩ? Teithio kuma baba akuĩte tũtakĩrĩ maũndũ mau. Nĩkĩ? Nĩ ĩrĩ nĩ ĩrĩ o indo, nĩ ĩrĩ o indo. Yani, Aca. O mbeca. Ah ah. Mũthenya ũcio ũngĩkĩrĩ wa anniversary kũrĩ kũrĩ ithuĩ tũngĩgĩka o kaũndũ kangĩ kangĩongerera ciringi mũciĩ. Thikĩrĩria good morning. Mwĩna maũndũ mwĩna mbia ona nĩ mũgũtĩnja nĩ mũgũcemania Twĩte bathe eke igongona. na mũmũrĩhe Ĩĩ. na mũmũcokerie ngatho Ĩni. na mbia Ĩĩ. rĩngĩ na inyuĩ mume mawĩra-inĩ manyu mũinũke Tũthiĩ, tũrare kũu mũthenya ũmwe. Rĩu gwitũ no wĩra wa mbui atige kwendia andũ moke anniversary. Nĩ anniversary itũ nĩ gũpost. Tũgapost baba. Tũkandĩka ona ũtakua nĩ athiĩ ũgeni. Anniversary itũ nĩ gabica tuoyaga tũgapost. I remember this day. Anniversary nĩ irĩ ũhoro ũhoro wa ũtonga wanyu. Ũthiĩ na gũkũ na gũkũ kĩrĩa ũkore anniversary na kĩrĩa mũ na gũkũ atĩ kayore atĩ kwĩna anniversary na hau atĩ kana ũkore anniversary na anniversary mũndũ athiĩ ta njĩra anniversary gũthiaga kĩ To igongona rĩa kũririkana. So no mwĩke mitha. Ah, na nĩ handũ mũthiaga gaburi-inĩ Ĩni mũkahanda mũtharaba. Ah. Ta rĩu ithuĩ twakorogeire after one year rĩgakorogerwo maũndũ ta macio. Nĩ Gwĩkĩra ũkorogere? gwĩkĩra tiles. Ĩni. rĩu ithuĩ twakĩona rĩu anniversary nĩ ĩrĩa rĩu ithuĩ rĩ tũngĩthiĩ gũkoroga gaburi-inĩ ka mũingĩ tũtirĩ mũgũnda ona harĩa athikirwo no ndirikane tiga rĩu kũnjĩra Eliwandora iromo mayũha gwĩciria ũru mateng'era kwaria nĩkĩ wathinĩkania kaba ngĩambothikĩrĩria ũrĩa ngoro yakwa ĩroiga tondũ nĩ wanduĩra cira na mahĩtia ngorete ngoro yakwa ĩitũrũrĩre Ngai tondũ mũthĩru wonĩrwa mĩkĩria hinya maneruo rũnjitĩte nĩkĩo iromo iroyoyana na ndageria kwaria kiugo no kũrĩra irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro Igongona gĩkĩ ma nĩkĩũĩ mũcamo wa magongona ma Karwĩmbo rũrũ rwa Beth wa Johnny tũgũthakĩre wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tondũ thaa ici thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 7 peke yake. Antagio nĩ kũrĩa ng'ano tinarĩa ng'ano ira. Wĩ ira kũrani na maũndũ maingĩ Mena mũno. maũndũ maingĩ mũno. Gũtirĩ marathira. Atĩ marakwĩra atĩa? Maranjĩra atĩrĩrĩ, Aha. Kamonde ako right. Aha. Anniversary ya Mkufi inakuanga ya dynasty. Si ya kila mtu. Ti andũ othe. No bati ũmenye ũguo si ya kila mtu. Seriously? Eni. Anniversary. Anniversary citikozi cia Na andũ. ndona mzazi akiuga. Yes. Kate Modia. Eunice Githogori wa Rodiani. Eni. Kate Modia ndakuona tena sana. Anniversary gũkoroga gaburi. Nĩ kwa? Nĩ kwa dynasty. Ithuĩ tũhandaga irigũ. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu rĩ tigana na mau tene rĩ ithuĩ nĩ kanitha witũ rĩ ithuĩ tikwĩraga tũrĩ a Juma kanitha wa thabatũ nĩ kũrĩagwo gĩathĩ. Gĩathĩ rĩ gĩtirĩagwo ta sakaramendi yanyu aca. Gĩathĩ gwitũ nĩ cabaci ĩrugagwo, cabaci nene ĩtarĩ na cumbĩ, ĩtarĩ na maguta, tondũ mwĩrĩ wa Kristo rĩ ndũtukanagio na kĩndũ. Rĩu ĩrugagwo ĩ chapo ũguo ĩtarĩ kĩndũ, ĩtarĩ maguta, no chapo theri, mũtu na mwaki, ĩgũkorwo ũgakimwo na mwaki. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ Ũkagayanĩrio atĩa mũndũ chapo yake? Aca. Mwĩrĩ wa Kristo ndũrĩagwo kũhũnwo. Ndũngĩrĩa gĩathĩ ũhũne. No rĩu niĩ rĩ Mũgayanagio atĩa? Mũkanengera tũtana ĩ magayane kanini chapo. aca mũtingĩrĩa mũgayane ũmwe gũkĩrĩa mwĩrĩ mũnene. Mũtinangĩrio tũnini tũnini twĩkĩrwo hau gĩcinia-inĩ na ndibei mũke mũkĩneagwo O nginya mũgĩkunda. ndibei? Ĩĩ. Mũke mũkĩneanaga na gũtikĩrĩagwo nĩ mũndũ ũtabatithĩtio, ĩyo nĩ ũĩ, na gũtirĩagwo nĩ mũndũ wĩna ũhinga. Rĩu nĩ kwĩragwo ũkorwo wĩna ũhinga na korwo nĩ mũhĩtanĩtie mwambe mũthiĩ muohanĩre ũke ũrĩte ũke ũrĩe mwĩrĩ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Rĩu rĩ niĩ ndiarĩ mũbatithie no ndaigua atĩrĩrĩ gũkĩhunjio tondũ ũkaira mũheo gĩathĩ mũndũ gũkĩhunjagio ũkaigua mũhunjia auga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩa mũgate ũyũ ndakahũta orĩ orĩ na ndakanyota orĩ a orĩ ũrĩa ũkũnyua thakame ĩrĩkũ ya Kristo, ya Kristo. Rĩu niĩ ngĩka mathabu mamwe, ngĩka mathabu ta mũndũ ngĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo ndarĩa ndikahũta rĩ ngũcora ngĩtaima mũhunjia agĩka atĩ akĩheana harĩa nĩ gũthiaga mwarĩte raini ũgathiĩ mũkara ũkaneo ũgoka ũkehitha ũgoka wĩinamĩte. Niĩ rĩu harĩa ndiathire nyinamĩte, ndathire ta mũndũ ũhetwo nyinamĩte atĩa ndakinya hau ngĩka agĩkorwo ekĩra ngĩnjĩkĩrĩra na ngĩkundia ndibei ngĩcoka nĩguo ndonire ai ũcio nĩ kamonde na ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ rĩu ngĩikara harĩa rĩu njetereire hũne ndikanahũte orĩ orĩ. Kũringana na ũrĩa ũiguaga. Solution ya ng'aragu yakwa ndonete nĩ yathira rĩu na na no ndibatithĩtio. Twarĩkia kũrĩa rĩ mũhunjia agĩthiĩ na mbere na kũhunjia akĩambia kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ta mĩkana atĩ atĩ ona atĩ arĩa manarĩa matabatithĩtio arĩa manarĩa methahĩtie atĩ maikaraga ta marĩ arwaru na thomea Bibilia atĩ maikaraga mamocete kũmoca nĩ kũhomerera na nĩ ndĩire ngĩambia kuona ia ndĩire ngĩambĩrĩria kuona ĩ nawe mũhunjia akiuga atĩ ona mũndũ nĩ akuaga akiuga no arĩa makuĩte rĩ ti anini aingĩ makuĩte nĩ kũrĩa mwĩrĩ ngiuma na hau nja kanitha ngĩtahĩka mwĩrĩ atahĩkire mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Ngiuga rĩu Ũikia ciara kanua. Ndaikirie ciara kanua ngĩtahĩka mwĩrĩ na thakame wa Kristo. Ngiuga rĩu ndingĩgĩkua rĩu okorwo nĩ mũkũnjĩra rĩ mũkũnjĩra na gĩtũmi kĩngĩ no ti kũrĩa mwĩrĩ ndaũtahĩkire wothe mwĩrĩ ndathire na thutha wa kanitha ikia ciara ngĩtahĩka mwĩrĩ ũcio tũkiuma no Nĩatahĩkaga mwĩrĩ. Nĩ ndaũtahĩkire. Lakini andũ angĩ moce kana ngue rĩ. Kamũgate kaigana ũũ. Ndũnaigua wahũna. Ndinaigua. Hatirĩ harĩa ndinaigua harĩa gathiĩ. Njoke nduĩke nĩ ngũmoca kana ngue. Ndaikirie ciara kanua. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Ngĩũtahĩka mwĩrĩ ũcio. Ndaũtahĩkwo. Niĩ mũhunjia no taugaga nĩ kũhũna kĩroho. Niĩ ndaugaga nĩ kũhũna nda. Rĩu no narĩu ona ndathiĩ ingĩgathiĩ nyone wĩra ndĩrĩa ndĩthũkũma ngĩigaga tondũ ndirarĩa. Nĩ wahonire. Ndakĩrĩire mwĩrĩ. Mũndũ arĩa ndahũtaga orĩ orĩ na ndũkanyota orĩ orĩ. Ndũĩ. Nĩ ndonete niĩ ndarĩki cukuru thiĩ nyone wĩra niĩ no gũcĩba gũcĩba gũcĩba. Tondũ ndũrahũta. Ndirahũta. Ndũranyota. Ndakĩire mwĩrĩ wa Kristo. Mũgate wa ngano na njohi ya mũthabibũ. Maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia. Icũrĩ ushindi tũrũgamĩrĩire itu. Maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia. Igongona rĩa mũtharaba rĩacokererio. Maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia. Na rũ no thirĩ tũkũrĩha gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Ciko sawa. Iko Ithano sawa. nĩrĩkĩtie kwĩhanda nake Ng'ang'a wa Njoroge e haha nĩguo atũmenyithie ũrĩa kũhana thutha ũcio. Ũmũthĩ nĩ Tuesday, tũgũkorwo na mwanake wa mĩaka 14. Mwanake ũyũ o sorry mũhĩa, sorry mũhĩa, ngũtigĩte Ng'ang'a gũkũ, sorry nĩ mũhĩa wa Maina wĩ gũkũ, pole mũhĩa. Mũnjama. Ndakũngora. Mũthuri wĩkindĩkĩte. Inoro, inoro, magene mutare. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha. Na kũrĩ na kĩeha na ihoru inene itũũra-inĩ rĩa Nyakumu kũrĩa wodi-inĩ ya Segera rũgongo rwa Laikipia thutha wa mũtumia ũmwe kũraga mũthuriwe na njĩra ya ũnyamũ. Mũtumia ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 29 aracukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 66 na aramũthika rungu rwa ũrĩrĩ wao. Kũrerĩkana endwa acio maraikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩeri 2 tu. Borithi makiuga mũtumia ũcio arahũthĩrire cuma kũgũtha mũthuriwe mũtwe na aracoka kũmũthika rungu rwa ũrĩrĩ, na nokuo maraikaraga na ciana ciake 3 nyũmba-inĩ kũrĩa arathikĩte mũthuriwe kwa ihinda rĩa thikũ 3 gũtanacoka kũmenyeka ndeto ĩyo ya kĩeha. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Laikipia Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ wa ihoru. Ngero ĩno itũũra-inĩ rĩa Nyakumu wodi-inĩ ya Segera Laikipia ya rũgongo ĩtigĩte mũingĩ na kĩmako kĩingĩ. Mwĩkũĩrwo araikirio ngono mũthia-inĩ wa kiumia thutha wa ndeto ĩno kumbũka gũgĩtuĩka arambĩte kwendia indo cia mũrũme na ihenya, ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba na arata marekũire thutha wa gwetha mũthuri mwene mũciĩ Jackson Mũngai na gũkorwo matekũmuona. Tũragire na kĩeha mũthenya wa Friday after mũtumia na mũthuri magĩkorwo magĩkorobana makahĩtania hanini, mũtumia agacoka agacoka oho akamũcema na cuma akamũringa kĩongo, kĩongo gĩgatũka na mũthuri agacoka akahurũka. Aranjũria kana nĩ njiguĩte riboti ya ithe, ndamwĩra riboti ya baba wanyu kaĩ ĩhana atĩa, aranjĩra ĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ baba kuma iyo ndaroneka na rĩu nĩ aracario, no kũratuĩka atĩ baba no akorwo e nyũmba e mũkuũ. Andũ a nyũmba maugĩte maratuire nyũmba mũthĩ wa kiumia na gũkora harĩa Mũngai arathikĩtwo rungu rwa ũrĩrĩ. Ndĩroya ikinya rĩa gũtua nyũmba ĩyo hakikishe kana ũguo ndĩrerwo nĩguo kũrĩ na noguo ndĩragĩkire, na niĩ nĩ ma niĩ ndatua ndĩrakora ti itherũ mũndũ nĩ mũrage na agathikwo rungu rwa gĩtanda na rĩu kumagia hau tondũ ndakĩgĩa na wĩra mũiganu rĩ ndĩragĩthiĩ o borithi ndĩrauga nĩ ũhoro wa ma ũrĩa ngũmwĩraga nĩguo kũrĩ. Msichana hata hajulikani sana na watu hapa kwa sababu alikuwa akija na kuenda, so until hii incident ifanyike hakuna watu wengi walikuwa wanamtambua. Ako na watoto watatu, msichana mdogo ambaye ako na miaka 29 na mzee ni mzee kwa sababu ako na miaka kama 66. Mwĩkũĩrwo nĩ aracokire gũtongoria maabitha a borithi nginya mũciĩ kũrĩa amonetie harĩa arathikĩte mũthuriwe, cuma iria arahũthĩrĩte kũmũgũtha mũtwe na nginya harĩa arathikĩte rũhiũ. Komanda wa borithi wa Laikipia irathĩro Daniel Kitavi augĩte thutha wa mwĩrĩ gũthikũrio nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Nanyuki wetereire gwĩkwo postmortem gũkũ mwĩkũĩrwo atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Yule mzee ilikuwa inasemekana walikuwa wameoana for the last 2 months na akatuelekeza mpaka kwa nyumba mahali ambao aliweza kumpiga na akamzika chini ya kitanda. Tuliweza kupata panga moja na pia tukapata chuma kimoja ambayo aliweza kutumia kupiga yule mzee. Kwa sasa mwili tumeweza kufufua na tukauchukua tumepeleka mochari na ngoja ifanywe postmortem. Inoro FM de county ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio wa ihoru tũthiĩ oro kũrĩa Naikuru kũrĩa arĩmi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa ũrĩithi wa ndigiri kuma kũrĩ ikundi iria itetagĩra nyamũ icio maroiga maraheagwo ũtaaro wĩgiĩ kũmenyerera bunda nĩguo ithiĩ na mbere kũmahotithia kwĩyonera ũmatho harĩ ũkui wa mĩrigo. Mwandĩki kũrĩa mũciĩ wa Naikuru nĩ Robert wa Maina. Itũra-inĩ rĩa Mawanga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩkuo kambĩini ya kũramata kũrigita ũndũ ũmwe na gũciarithia bunda yumagarĩtio nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra bunda nĩ ciahe arĩmi umithio itekũherithio. Marĩtwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ Simon, rutaga na gĩkundi gĩtagwo Farming Systems Kenya wĩra-inĩ wa kũrigita na kũrũĩrĩra ihoto cia bunda. Kĩrĩa gĩtũrehire gũkũ nĩ kũgeria gũthomithia anake aya anini. Bunda ndĩbatiĩ kũhũrwo. Anake anini nĩ marahũra bunda mũno makĩgeria gũteng'erania na wĩra kana magĩteng'erania na mbeca. Bunda makĩria ma 100 nĩcio irigitĩtwo na njanjo cia bata cia kũhũrana na mĩrimũ ta tetanus ũndũ ũmwe na ironda kumana na kũhũrwo nĩ acihũthĩri mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Ataaramu a ũramati wa bunda makiuga to nginya ĩhũrwo mbara nĩguo ĩrute wĩra. Niĩ ndikũmũhitha ndacokirio gũkũ nĩ corona. Wĩra witũ ũrĩa twarutaga wa nduka-inĩ supermarket twabutirwo andũ 7,000 na rĩrĩa ndokire gũkũ ngĩĩtĩkĩra ngĩgũraga bunda na kamũgogoteni ngĩanjia gũkuagĩra andũ tũmaĩ tũkũ. Mũndũ oka akanjĩra mzee nataka unihamishe ngona 500 mau magathi makarĩo gwakwa. Bunda nĩ ũtonga. Ikundi cia Brook East Africa na Farming System Kenya magĩkĩrĩra kũgacĩrithia kambĩini ĩno rĩrĩ ũthĩnji wa bunda bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkĩra ũgwati namba ya bunda ĩrĩa ĩranyiha oro mũthenya. Amarĩtwa nĩ Elvis Waithaka, ndĩ mũikari wa gũkũ Ngacura. No twathoma ũndũ wa kũ maintain bunda wa gũcikuithia mĩrigo mĩnene nĩ ũndũ wa gũcirora citikae gũkĩũmĩra na gũcihe njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Haha twĩna bunda kĩndũ 15 ciandĩkĩte anake kuma 10 na kĩndũ tondũ gũtikĩrĩ ũtathiaga nayo na gũtirĩ wagaga ciake. Bunda ĩyo nĩ gũthũkũmĩra 2,500 nona ũkarĩha mwanake ũrĩa 5 ũgatigwo na 1,000 nona ĩkarũgamĩrĩra jeshi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mawanga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina. Riboti ĩno ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 6. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK arĩ kwacoka rĩngĩ. JK. Oh yes, muhe Maina. Uko fiti? Kabisa kabisa. Naona uko sawa. Niko chonjo. Ni. Na nithie kire na uru. No utindeka turagitindeka tugeterire mahinda no maitu magikiathia. Oh yes. Oh yes. Ngire ndoka guku ri. Ndaigona kabugua. Oh. Riu kione hindi kabugua kohana. Tawe. Nĩ kijana mwega mũno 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 makĩria. Nĩ mena Gordon rĩ nĩ marutaga wĩra mwega mũno kabisa kabisa. Rĩu rĩ na mũruna wao ũrĩa wĩ maternity leave. Oh Ciro wa goco. Ciro ciro rĩ. Ciro na geithĩke. No ararora kana rĩu na nĩ igĩrĩkarĩte mieri 5. Si amekaa miezi 5. Ama nimekosea? Amekaa sana. Amekaa. Karibu arudi. Na akili asalimike sana. Ĩĩ, ageithĩke mũno na familia. Family yake. Ĩĩ, tumemiss anyway ti mĩeri 5 karĩte 3 hakuhĩ gũcoka. Ĩĩ, we tũtikona. Nĩ kũmũmiss mũno tũkona tarĩ mĩaka. Tarĩ mĩaka. Taikarire mũno. Yes. Na nĩ twakena mũno. No nĩ ithiĩte wega mũno. Oh yes. Na ithuĩ TikTok rĩ. Ĩĩ, tuko up. Tũgũthĩte andũ ĩ. Tuko 1M. Twĩ 1M 1M. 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 Rĩu makĩrĩkũ njũrie ta wa mama moke meyonere. Rĩu makĩrĩkũ na rwĩmbo, yes. Ĩĩ, rĩu rũhũrwo kwanza. Ĩĩ, rwĩmbo rũu rĩu meha. Ĩĩ, moke meyonere. Yes. Ithuĩ aya. Yes. Korwo rĩrĩa twekaga promo nĩ ingĩeka promo ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ tũkwĩra mũgĩkũnjũ. Ĩĩ. Yes. Anyway, rĩu rĩ, Vozinha waku nĩ aronire wĩra. Vozinha. Vozinha nĩ goalkeeper kũrĩa. He wa kĩrĩa. Mĩaka 40. Ah, stop joking. Ũyũ wa Cape Verde. Ĩĩ, echire. Ĩĩ, no rũrĩrĩ atĩrĩrĩ. No ndangĩheo contract nene. Ĩĩ, nĩ wa mĩeri ĩyo. Gĩthaka kĩrĩu mĩeri 6 ima. Mĩeri 6 ĩrahirwo we. But Ronaldo is 41. Ĩĩ, no aragĩthaka. Ĩĩ. No Vozinha rĩ, is much better. Ona ndũngĩmũringithania na Onana. Aya. Wakĩringithania ũ. Onana kĩrĩa kĩte rĩ. Onana ndamũringithanagia na mũndũ he goalkeeper warĩ gũkũ Kenya. Wetagwo Matthew Otterbax. Owino. Ndamona. Ndamona. Ĩĩ. Ũcio rĩu mũhotete. Mũthakĩte wega. Mahĩtia. Kamwe mũbira ũcokio back pass. Ũrĩgera rungu rwa magũrũ arĩ na arĩ na magũrũ. Arĩ na magũrũ maikaire. Harambee Stars ĩtongoretie ndĩrabatara ndĩkaingĩrio ngũru. Yes. Ona ĩmwe. Kagera rungu rwa gatagatĩ ka magũrũ. Chobo. Aheo back pass. Ĩĩ. Ririkanaga Mohamed Juma Njuguna hĩndĩ agĩtangatha. Niliwaambia back pass, sasa hii ni nini? Back pass, msirudishe back pass. Angalia, sasa angalia, angalia, angalia. Ekaingĩra. Ĩĩ. Rĩu mũndũ wĩtagwo Onana rĩ, nake rĩu ahana. Onana angĩheirwo mũbira thutha. Yes. Nĩ ũguo. Nĩ ndoindo nyingĩ. Ehe, nĩ mandoindo. Ĩĩ, mĩnyonyo. Kũrĩa Mũrang'a ĩtagwo mĩnyonyo. Ĩtagwo mĩnyonyo. So Vozinha akĩrĩ kũu. Na nĩ agĩgĩkorwo rĩu agĩkĩmarutĩra agĩkamanyitĩra mũbira mĩeri ĩyo 6. Ah, nĩ hega. Na nĩgetha. Na nĩ ongererwo goalkeeper ũcio rĩ, ararĩ mwega mũno. Nĩ aronire mũthakĩre mwega thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ciakĩrĩkire cia World Cup. Ĩĩ. Rĩu tũngĩamba tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Tũmenye kũrĩa nakuo mathukuru-inĩ mahana atĩa. Yeah. Karibu sana JK. Nĩ tuba wa mathako. Na mwena ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũrũge bantu moja honginye haru-inĩ citũ tũrĩ na ciana cia tumire garĩka ũndũ managwĩting'ũri haru-inĩ mwanya mwanya na karibu. Timu ya Menegai High ĩmakĩtie andũ magathamia kanua ta thuba na namba 8 thutha wa kũrũnda njogu mathako-inĩ ma mathukuru ma secondary marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa M-Pesa Foundation kũrĩa mwena wa Thika thutha wa kũrumia timu ĩrĩa ĩronekaga tarĩ o megũkorwo magĩkua gĩkombe kĩa mwaka ũyũ nĩyo timu ya Highway Secondary ya gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũmaringa na ngũru ĩrarĩ na ruo mũno 1-0 thĩinĩ wa ngucanio ya Group A. Kũngĩ nakuo timu ya St Mary's School nayo ĩrokeire timu ya kuma kũrĩa mwena wa Yara nayo nĩyo timu ya kerĩ gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa semi-final thutha wa gũkorwo makiuma thutha na kũgũtha timu ya Tononoka Secondary School na ngũru 5-1 naguo kũnyitana na timu ya Kakamega arĩa nao marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩa semi-final. Macindano maya no marathiĩ na mbere kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ Festus Lango ũrĩa ũrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa M-Pesa Foundation Academy agĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa mahana. Rango kũhana atĩa thĩinĩ wa macindano maya? Tũkwanjia na mũbira wa volleyball wa imwana kũrĩa gĩkundi-inĩ kĩa A timu ya Furaha Mixed ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Chepsaita, Masara ya kuma Nyanza ĩthake na Kiaba ya kuma gatagatĩ ga bũrũri, nakuo gĩkundi-inĩ kĩa B Chesamis ĩgũthaka na Matiliku nayo Moi Forces ĩthake na Rothimo. Volleyball ya airĩtu gĩkundi kĩa A Kahuro ĩgũthaka na St Mothers, Wajia Girls ĩthake na Kwanthanze, nakuo gĩkundi-inĩ kĩa B Kesogon ĩthake na Mwanambeyu nayo Soweto ĩthake na timu ya thukuru wa Aluor. Mũbira-inĩ wa magũrũ gĩkundi kĩa A timu ya Menengai ĩno nĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Naikuru ĩgũthaka na Tononoka ya kuma Mombasa kana Coast. Yala Thank you mũno ribari, na nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega ndĩ kũ M-Pesa Foundation Academy kũrĩa kwĩna iharo itiganĩte cia mathako matiganĩte na kũrĩa mathako ma gĩbũrũri ma mĩbira marathiĩ na mbere ma tamu ya kerĩ. Na ũrĩa ngũkũmenyithĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ngucanio igũkoretwo igĩthiĩ na mbere na gũkinyagia rĩu ngucanio iria irathakwo nĩ cia airĩtu kũrĩa gĩkundi-inĩ kĩa A timu ya St Joseph ya kuma kũrĩa Kitale na timu ya Kayatiwi ya kuma kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ kana Mombatha cibunganĩte mbaũ 1-1 ndagĩka ĩno, na timu ya St Joseph ĩrabatara o draw ya mũthemba wothe nĩgetha magĩe tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-final ĩrĩa ĩgathakwo mũthenya wa rũciũ. Nayo timu ya Kayatiwi ĩrabatarwo ũhotani kuona cingiuma draw timu ya St Joseph ĩgũkorwo na pointi 4, nayo timu ya Kayatiwi ĩgũkorwo na pointi 3, no mahota megũkorwo na pointi 4, nayo St Joseph ĩcoke ĩgĩe pointi 3. Koguo nĩ ngucanio must win, kana no nginya timu ya Kayatiwi ya kuma mwena wa Mombatha ĩhotane. Oro ũndũ ũmwe nayo timu ya Joga kana St Joseph's Girls Academy ĩrendwo yume draw nĩgetha ĩgwatĩre tigiti ũcio, na kuona airĩtu marathaka o ndagĩka 40 o kĩbindi, ngucanio ĩno ĩthiĩte ndagĩka cigũkinyagia kĩndũ 70. Koguo ngucanio ĩngĩthira ũguo tondũ ĩtigĩtie ndagĩka 10, timu ya St Joseph's nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra na pointi 4, nayo timu ya Kayatiwi yoe mbĩgĩga ĩinũke tondũ ĩgũkorwo na pointi 3. Nakuo mwena ũrĩa ũngĩ kĩharo-inĩ gĩa kerĩ timu ya Karibari ĩbungĩtwo nĩ timu ya Raila Education Center ya gũkũ Nairobi na mbaũ 1-0, nayo timu ya Kĩaritha gĩbindi-inĩ kĩa mbere megũbungĩtwo mbaũ 11-0, na ririkana airĩtu marathaka ndagĩka 40. Koguo nĩ ngucanio ngũkorwo ngĩrũmĩrĩra nĩgetha ndĩmũmenyithie riboti-inĩ iria iracokereria ĩgũkorwo ĩbungĩtwo mbaũ cigana kĩbindi gĩa kerĩ gĩgĩthira. Na koguo timu nyingĩ ribari iregwatĩra tigiti wa kũingĩra semi-finals mũthenya wa ũmũthĩ, na ngucanio cia semi-finals mwena wa imwana na arũme igakorwo igĩthakwo rũciũ, naguo mũthenya wa aramithi nĩguo ngucanio cia final igakorwo igĩthakwo. Na kuma mwena ũyũ wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Thengiũ mũno Festus Lango nĩ gũtũmenyithia macio marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩu gĩa M-Pesa Foundation Academy kũrĩa mwena wa Thika. Nakĩo kĩrabu kĩa Gor Mahia mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩraingĩra kĩharo gũkorwo gĩgĩethana na gĩkombe kĩao kĩa mbere kĩrĩa materĩga kũhota ihinda rĩa mĩaka 40 magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia CECAFA Kagame Cup ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda. Timu ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Al Hilal ya Sudan. Ona ngucanio ĩgũkorwo ĩgĩthakwo thaa 10, ĩno nĩ ngucanio ya mbere ya ikinya rĩa semi-final. Onayo timu ya Jamu Sports Club ya kuma kũrĩa bũrũri wa Sudan ya mũhuro no mathake na timu ya Rayon Sports ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Rwanda. Ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthakwo thaa 8 gũkũ timu ya Gor Mahia nayo ĩgũkorwo ĩgĩthakwo ona ciahanda thaa 10. Na mũrĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thutha ũyũ ũthaka nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene. Tene no tũguta ũkoimagara, no rĩu kũrĩ indo nyingĩ irehakwo na imwe ciacio tũciĩtaga serum. Nĩ ngwenda ngwĩre ndũgateng'eranie na maũndũ angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũrakorwo ũkĩmenya. Amu rĩ, angĩkorwo nĩ kĩndũ ta gĩkĩ gĩgwĩtwo serum, nĩ ĩbatiĩ kũmenywo yahakwo nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ thundo hihi iria twĩtaga acne, kana nĩ kweheria kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũtha, ĩ nĩ ũndũ wa tũmĩaka, kana nĩ gũtheũra ngothi tondũ gũkĩrĩ imwe ikoragwo irĩ thitu, to kuoya na kwĩhaka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro, ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inooro, ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũrĩmi, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, Home Biogas arĩa makoragwo na teknolojĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩhonokia mathaa, na ona ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta thumu mwega mũno wa gĩcoro kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa biogas. Ũkĩrĩ na ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe, we wĩ gĩtonga. Ĩtĩkĩra gũkorwo gĩaka biogas na ndũgake biogas ya kawaida, akĩrwo nĩ Home Biogas arĩa mena teknolojĩ ya Israel. Nĩguo gũkĩnyitanĩra na Home Biogas, mahũrĩre thimũ 0797 878 909, 0797 878 909. Mũrĩmi, rĩu nĩ waikara ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ wagĩa na biogas ya kũruga kũgerera Home Biogas. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa, nĩ twana twa njĩra nĩ tũramici dadi, twenda gũkũgeithia. Mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Maina wa Two Bros kacoco mwatũkĩria kĩndadi. Ũiguaga atĩ awe ũtigĩte ciana ciaku, ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte, ĩ ciaku ikĩrĩa thĩna. Ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa, na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Ndũmicaga ithako twathakaga nawe, ona ũkũnogete switi ũkanogoka, ĩtwĩ na twana twitũ. Na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire, na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Joy wa Macharia, salimia Simon John Winloto. Maitũ guo mũciari ndingĩmuna guoko, nĩwe ũtũikagĩria kĩndũ kwanyitana, ĩkaya mũrathime, atĩraga tũhoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia, ndũire na mwĩhoko mũthĩ ũmwe ũgacenjia, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Paũlũ wa KWFT geithia mĩgũnda wa Alabama. Korwo kwahoteka mũnyendi twenda ũcoke, nĩ tũkũmicaga ningĩ nĩ tũkwendete, coka tu na mũciĩ, ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana, ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Mwalimu Karanja, asante kunilea. Saimo HPL salimia wakwere wewe Studio 56 Anthony Baby Ali Ali Sante Waya Waga Shok Etagwo Wanjirũ wa Waya rwĩtagwo nĩ kwanyitanire rũrũ thaa 5 mũthikĩrĩria eka 43 mũciĩ ũtugi na Inooro FM. Good morning kwanyu kũhana atĩa na ũracimatha tugaitio naguo nĩ ithayo ici na ko twacimatha tũcione twaciona irũmie moko ciaramie moko nake Ngai atũteithie gũciramata na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩkĩ kĩa mũthũkũmi gĩthaa-inĩ gĩkĩ na mũno mũno mũthenya wa Tuesday twendaga tũgatigĩrĩra nĩ twathoma oro kanyamũ wega. Njĩtagwo Wakarĩndĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Na thank you so much 22989 kwĩna andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio. Nĩ wageithio nĩ chairman mũcina wa Q Mr Water. Nĩndageithĩka sana chairman. Kwĩ mitamboni good morning Wakarĩndĩ na Kamonde Gatirango thank you mũno nĩ atũgeithia. Michael wa ngathĩti ya mĩtambo-inĩ na nĩ wageithio sana nĩ Wozala Wozozo Shene msanii lezi all the way kuma kundu gwitagwo Kirinyaga Akanyoro wa Tiboroa asante sana onake guku. Na refari mwenyewe ri ni ageithio muno ni former Gor Mahia na Harambee Stars goalkeeper witagwo Matthew Owino Automax. Today he is a football commentator at Radio Jambo. Wow. Oh. Thank you. Asante sana. Na geithicio ni njũĩ nĩ ciakinyĩra refari mwenyewe Jeremiah Kimani na nĩrageithio nĩ Joseph Gathu kuma kũrĩa mwena wa Gatito Nyeri na Kate Mudia na mũndũ ũgwĩtwo Paris Mũrĩithi nĩkĩ wona mũhĩa wa maina rĩ ndiagĩtiga kĩũria rĩu makĩrĩkũ moke meyonere ero mũhĩa ndũgatemane ndũtiendemana ayatemana rĩu nĩ rwandemana ai rĩu nĩ rwandemano ena andũ akũinagĩra wega maugĩte atĩa ena mwerekera augĩte atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwa wanarogwo wanarogwo arabu kai mũhĩa arahĩkirwo Kĩrĩnyaga mũhĩa kai Kĩrĩnyaga otindĩkirwo kidogo kahĩkanĩtwo nake o hĩndĩ no mararĩ kĩũria kĩrĩa ũtaũku kai wabuthũrirwo Kĩrĩnyaga. No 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 na nĩkĩ kĩ wona kĩ ũrakĩrwo na SMS gũkũ cirauga atĩa mũhĩa ndũgatemane we na nĩ ũrahĩkirwo Kĩrĩnyaga twauga minister he kwĩna minister wa takataka na tũgui kũu ndũĩ rĩu nĩ mũrĩ mwatiga kũrutĩra wĩra AC nĩ mũgathiĩ ground. Aha. Nĩ I invite you. Nĩ kũmũtwara ground one day. Ĩkoragwo ĩhana atĩa? Moto ni kumoto. Wacha? Ai. Kumoto but people are good. No rĩu andũ nĩ makoragwo na ndũĩ rĩu andũ me mĩrũgamo tofauti. Rĩu andũ nĩ ona waigua magĩikanĩria ciugo rĩ marĩkagia magacoka makambia gũthekania. Nĩ maikanĩrie kidogo? Oh, of course andũ nĩ ndũĩ rĩu ta rĩu mũtongoria nĩ waiguaga nĩ ũrio kĩũria rĩu ũraigua nĩ personal. Kĩũria personal biũ. Na rĩu akĩũrio hadharani nena andũ ake. Nginya timu nginya seki ũkaigua rĩu nĩ makĩra nĩ mawarakara. Na no nginya mũndũ adefend mũndũ wao. Na no nginya mũndũ edefend. Gũgĩkoragwo kũhana ũguo. No Kĩrĩnyaga bado kumaga wa blue. Especially ona ũkĩigua mohoro marĩa makoragwo na Johnson Mũrĩithi rĩ nĩ ũiguaga Kĩrĩnyaga ti andũ ahũthũ. Ti andũ ahũthũ. Na he ciugo we rĩu ũiguaga kiugo kĩu. Nĩkĩo rĩu kiugo kĩu we ndũngĩenda gũkĩgweta gĩtirĩ na itherũ. Kũmoderate gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ. By the way we had a wonderful show. Twarĩ na andũ aingĩ mũno kũrĩa mwena wa kũrĩa Gĩcũgũ na nĩ mokĩte na njĩra nene. Of course rĩu gũtikĩagaga mũndũ wa kũhandwo na tondũ no mũthikĩrĩria waku. Rĩu kwĩ mũndũ ũrĩigua ndikwendaga Wakarĩndĩ arie aria nĩ ngũmwĩra nĩ akagũithia kiugo kĩu kĩritũ kana moko koya moko kauga hapana hapana gũtiagaga ũguo. Kĩrĩnyaga people are amazing. Mũkwenda mume haha ha AC tume haha tũthiĩ ground mũthiĩ ground tũikaikare haha ũmenya niĩ no hote kumbuthũka. No gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩka atĩ by the way nĩ tũgĩthiĩ rĩ tũgĩthiĩ rĩ nĩ tũkoragwo na Of course nĩ mũinformaga security tondũ ĩgĩkoragwo ĩkĩrĩ o wĩra-inĩ wao, no maikaraga kũnene. No ningĩ ona mũgĩthiĩ rĩ, acio mũrakora rĩ, matikoragwo na thĩna na inyuĩ ta Inoro? No, they don't. Aya ageni maroka nĩo makoragwo magĩputwo into their place. Kwanja rĩu mũtongoria mũthure rĩu, at that level ya kuma MP kwambata na kũu igũrũ, ah, moka makundaga mwaki mũno. Nyoni wa Ngethe. Monaga mwaki, monaga mwaki. Ah, Rĩu thank rĩu you. wĩnake haha, we nĩwe ũramũria ciũria. No rĩu harĩa nĩ kũneana mic yaku, ũkorio rĩu ũkona kĩũria kĩu nĩ biũ kĩu nĩ personal. Ai, no mwega wega wa gũthiĩ ground rĩ, nĩ ũmenyaga ũrĩa kũhana rĩu gũtarĩ kwĩrwo. Na Mũrĩithi Johnson ageithĩke. Na by the way, ũngĩthiĩ kwa andũ rĩ, nĩ arakaru. Kĩrĩnyaga? Ithuĩ tĩhĩ ti Oh, Kĩrĩnyaga. generally. Everywhere generally andũ nĩ arakaru. Na nĩkĩ? Niĩ I do not know, no andũ nĩ fed up. Tondũ na Karau kwahanaga o ũguo. Ĩĩ, Karau nĩ maturiĩte tondũ nĩ rĩu matiakĩrĩ na mũhecimua maroria kĩũria wao nĩ akoretwo ahurũka. Rĩu hatiarĩ na incumbent. Ĩĩ, no rĩu mũndũ incumbent, mũndũ mũthure. Mwarĩ nao mũthure? Twarĩ na mũhecimua waku wĩtagwo Gĩcimo Gĩthĩnji Wakiri. Twakĩrĩ na ma MCA, twarĩ na andũ a gavana wa igũrũ, ma CC. Ĩĩ, rĩu we mũndũ nĩ aiguaga nĩ atindĩkwo nĩ Oh, kĩũria. nĩ haha maramwĩta minister anga wake? No, nĩ mũhecimua Mathenge etire CC wa maũndũ ma environment. Akĩmwĩta? Waziri wa kiugo kĩu niĩ ndingĩcokera. No nĩ twamũkanirie rĩera-inĩ. Nĩ a withdrawire, he withdrew. Ĩĩ, nĩ a withdrawire kĩũria kĩu. So Of course. matirahĩtia, nĩ maramenya ũrĩa kwarĩ ground. We. Haiya. Nĩtũrĩthiĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa mũtarathiĩ kũraihu mũno. Ona gũtuĩka nginya Ndĩrenda niĩ tũthiĩ na inyuĩ kũnene. Nĩguo kĩ? Ĩĩ, tũragũthiĩ Eldoret, tũgũthiĩ na inyuĩ. Nĩguo kĩ? Tũkamũkua o ũguo. Nĩtũgakinya. Ĩĩ. No, Joy acoka oneane mũgithi rĩ, tũtaenda. Tũthiĩ, oh, by the way, Joy angĩcoka. Kabisa. Ona no ende kumagara na niĩ. Ĩnĩ nĩ kamonde nĩ ũndũ wa security tiwe. Tiga kũ drive narrative ĩtarĩ ho. Rĩu ndaigua rĩu ningĩ narrative ĩrĩa warehe kamonde. Mau no ũtaũku. Hau no gũtaũka. Ũtaũku matũra-inĩ. Nĩ akira. Thank you, Mũhĩa. Asante. Aconokete. Aconokete. Hau hatirĩ ũtaũku wĩ hau. Ya. No ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkoragwo na ũteti-inĩ wĩingĩraga andũ ũguo biũ? Ndimenyaga ĩni. Ta rĩu Hena andũ Oburu. mokĩraga ũteti, makarĩa ũteti, magakoma ũteti. Ta rĩu Oburu rĩ, ena mĩaka ta igana? Oburu Odinga agĩte yake 79 80. Arauga atĩrĩrĩ, onake nĩ mũkinyu wa gũtuĩka deputy president. Ah, onake nĩ arakenda. Nĩguo auga. Rĩu ndaretĩria mũndũ ũngĩ. Auga rĩu ndaretĩria mũndũ ũngĩ. Nĩ gĩake. Onake ethima rĩ, na mayũ marĩa enamo rĩ, ma gĩciaca, onake nĩ mũkinyu No gũtuĩka menye rĩu mũndũ ta deputy ta ũcio president. rĩ, aciarĩirwo ũteti-inĩ, akarerwo ũteti-inĩ, so mĩaka ĩno yake Agakũrĩra tũraria ũteti-inĩ, ndũgatige. ĩno 79 kana 80 rĩ, yothe akoretwo ũteti-inĩ. Rĩu thaa ici arauga rĩu nĩ agimarĩte biũ na nĩ mũkinyu gũtuĩka deputy president. President. Na aenda ũcio araugire no nĩ akoretwo akĩra kĩndĩ kĩ aikare hau no amenye gĩti gĩake. Augire thĩna ti kĩndĩ kĩ, thĩna nĩ gĩtĩ kĩu. Kĩu nĩ kĩu Marenda gĩikarĩire. power. The man this ni power. Rĩu auga nĩ arenda gĩtĩ kĩu. Rĩu ndarigwo tũtiko gakinya nduku. Nĩo me kũu. Tũrĩ o gũkũ ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ twĩyonere. Ngai no mwega. Dreams are valid, Mr. Ĩni. Oburu. Very true. Na gũtimakanagia harĩa ũkaachivĩra dreams ciaku. Aca ningĩ he handũ ũbatiĩ mũndũ athiaga agĩthathaũraga, ũkona nĩ ndakinyia mĩaka 40, Gĩkĩ rĩ, njeherie kĩhiko, gĩkĩ. ũkeheria dream-inĩ cia ihiko. 40 kĩhiko-inĩ nĩ young. Huh? Ai, 40 kũhika wĩna 40. No hau nĩ harĩa mwana atwara mũciari atwaraga mwana cukuru, akerwo cũcũ, ũkerwo cũcũ nĩ oka gũkuona. At 40 rĩ, Na nĩwe mwana. 40, you're still very young. Ona 45 you're very Okay, young. for example, wakarĩndĩ wĩna Ona 40 50, you are rĩ, wĩna very 40, young. mwana waku wagĩra wagĩa na 40 rĩ, mwana e form 1, wĩna mĩaka igana? 55. Ndũgũthiĩ visiting wĩrwo cũcũ nĩ oka? No, ũtakĩgĩaga nĩ ũndũ wacio. Cũcũ amekuja kukuona. No, tagĩa we ũrenda kũgĩa. Yes. 40. Ĩni ona 45 angĩkorwo nĩ wĩna ũhoti wa kũgĩa, gĩa. Nĩ andũ Yes. biũ na ndũramonia na Ah, ah, ciĩko. Hapana. Na ndũramonia na ciĩko. Tokorwo nĩ kahinda gakwa gatakinyĩte. Kũũ. No, I'm still a young girl. Mĩaka ĩngĩ yakinya thiĩ ũgĩthathaũraga cioneki. Ũgacunja The gĩkĩ. dreams are valid. Ũgacunja gĩkĩ. Rĩu kĩa deputy president ĩyo Ũga- mburu agĩbatiĩ gũkorwo na mata Ndaugĩte. ategũkĩĩkĩra handũ meciria-inĩ make. Ĩgakorwo kĩmwehereire. Piũ piũ kũna Meciria kũraihu. mangĩ. Thaa ici abatiĩ gũkona kaba angĩrang'ang'ana akindirwo ta party leader piũ piũ rĩu akorwo. Aha. Na bado ona kĩo. Bado. We abatiĩ valid dream yake ĩrĩa valid biũ nĩ retirement. Ĩyo nĩyo sure. Ĩyo nĩ sure bet. Sure bet. Ĩyo peke yake. Aha. Reke tũgeithio. Ĩĩ. Ĩyo nĩ kamwana ke haha. Mm. He's a very young man. Mm. No ena kana ona ge kanini ũguo tũrauga nĩ kanini kena mĩaka 14. 14 years. 14 years. Ah. Na kandĩkĩte ibuku. Is an author. Karĩ atĩa? Ibuku. Tanegera. Niĩ tiga noti iria nderagwo nyandĩke rĩ. Ibuku. Eh, na ibuku rĩ haha mũno ithaka. Akandĩka. Aretwo George Wanyeri na nĩ ibuku andĩkĩte rĩretwo The Gap of an Absent Father. The gap of an absent Ĩĩ, father. despite all provision. Ithenya rĩrĩa rĩtigagwo nĩ mũciari wa mũthuri. I absent. Aca Atarĩ ho, mm. ona ti kũhurũka ahurũkĩte. Tiguo ndĩrauga e absent bata Ĩĩ. ndarĩ ho. No Ndarĩ- akorwo rĩrĩ E muoyo. Despite all provision nĩ kuga nĩ ara provide Ehe. nĩ ararĩha bithi nĩ ararĩha nyũmba ciana nĩ irehumba nĩ itwaragwo out but akoragwo arĩ absent, so despite all provision, presence is more valuable than provision when building a family. Nĩ Nĩwona? nĩandĩka. Nona nona eh? Rĩu kwĩna ũyũ wa mĩaka 14 na kwĩna kamonde. Kwĩna ũyũ wa mĩaka 14. Nawe, Nĩ kwĩna kamonde. ũmenye ũkĩra andũ machunje iroto Mĩaka mĩrongo ciao rĩ. ĩtatũ. Rĩu niĩ ta gĩkĩ ndingĩkorwo. Rĩu niĩ ndirĩ na vision ya kwandĩka ibuku. Thaa ici- Ũngiuga no ũtuĩke author. Atĩa Harĩa rĩu? ũkinyĩte. Niĩ vision ciakwa nĩ ciambĩtie gũthathaũka. Ona ho tonga he mũndũ handũ mũndũ akinyaga akona he anga ndiarĩ ngatonga ũkaiganĩra Ũyũ ũguo wahana. ũkaiganĩra ũguo ũkambĩrĩria Eh. kuga ũtonga nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. And as long as ndũraturwo nĩ handũ As long as nĩ ũrahihia. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene. Ũngĩona wambĩrĩria methali icio ũmenye rĩu nĩ wambĩrĩria rĩu kũranwo na ũtonga. Waigua waigua wambũi wa mũturi auga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũkaigua nĩ wahutio. Kwĩhe mwĩhoko kwĩna andũ anga me thibitarĩ. Ĩĩ, ona ũngĩkona kwanja nĩ wambĩrĩria mĩtugo ĩyo ya kuga niĩ ndaririkana arĩa me thibitarĩ niĩ ona itarĩ kĩndũ ngera Ngai nĩ wega. Ũkamenya hena kĩoneki Hena kĩrabibia gĩkĩ gĩathegethege. Ndenda gwĩtĩkĩria, ndenda gwĩtĩkĩra. Ndenda gwĩtĩkĩra, Atĩ nĩmworanwo na ndũrecokanĩrĩria. ũtonga. Ketũgeithio nĩ George Wanyĩrĩ na mena nginya mami wao gũkũ. Nĩ njũĩ mami wao ndakwaga ciugo igĩrĩ ithatũ angĩtwĩra ũguo tũkĩrĩkĩrĩria. Mbere ndaya tondũ we have an author. Yes. Author nĩ mwandĩki wa mabuku na ibuku rĩrĩ mũndũ andĩkĩte ena mĩaka 14 mani. Ngai. Ah. Ĩ taito we ndũraigua taito ritũ. The gap of an absent father, despite all provision. Presence is more valuable than provision when building a family. George Wanyeri. George Wanyeri ũngĩũka haha kavainĩ ĩno nĩ ũrona kamwana ke haha kararora mahiũ na hena mũciĩ wao hau nona kũrĩa rĩ kwĩna emptiness ndĩrathathaũra wega kwĩna emptiness ũngĩmĩona thĩinĩ wa kamwana gaka kegaika so ke lonely na kwĩna nginya indo ici rĩ hena gĩkeno karaga hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ na tũkĩaria ũhoro ũcio we wĩ mũthuri we wĩ mũtumia we wĩ mwanake no nyende ũkorwo ũkĩyũria bamĩrĩ-inĩ yaku rĩ, are you present, are you absent? Rĩrĩa marĩa na mahũna na mathoma rĩ na matikuonaga rĩ nĩ ũmenyaga hena gap kana hena igeca ũtigaga thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Ona ciana irandĩka mabuku me ciĩna mĩaka 14 na Chege arandĩka na mĩaka 30 na nĩguo atũgire. Kaba Chege ũrandĩka we nginya kwandĩka ndũkandĩka. No akwĩra dreams are valid. No niĩ no nyandĩkire rĩu no niĩ no ngobirie kuma haha. Wandĩkire irebeta. Nĩ nyandĩkaga rwĩmbo. George, sasa how are you? Kataiga taria mambo ah yo sawa. Sasa Poa sana. kuhana atia? Niko poa. Nĩ kwega. Ĩĩ. Ũmũthĩ tũgũtukania gĩthweri na gĩthũngũ kidogo no ciothe nĩ citũ nĩtũkwaria. Mambo baba? Niko poa sana. Ũthomagĩra kũ? Munyeri complex. Munyeri? Moi Nyeri Complex. Moi Nyeri Complex. Umira Nyeri? Moi Nyeri Complex. Wĩ grade ĩrĩkũ? Grade 9. Wow. Mũndũ aumaga grade 9 agathiĩ? Grade 10. Grade 10 ndio senior? So yuko junior, eh? Wow. Nĩ ndũmenyaga gĩthomo nĩ gĩacenjirie. So wĩ grade 9, wĩ junior secondary school. Yes. So next year Ngai ateithia tũingĩre senior secondary school. Wĩna mĩaka igana? Ndina miaka 14. 14 years. 14 years. Yes. Umezaliwa ukiwa wangapi kwenyu? Wanne. Fourth born? Mi niko ni third born sahi. Third born. Umezaliwa mkiwa wanne. So wewe ni third born. Habari ya Nyeri baba? Kupoa sana. Baridi tu. Kuna baridi? Tageithĩria arimũ anyu erĩ. Say hi to two of your teachers. Nasalimia Mrs. Ngeshu na class teacher wetu Mr. Gitonga. Wow. Yes. Hebu tuambie George. Yes. Wa Nyeri. Uko na 14 years. Yes. Nini imekuinspire kuandika hii kitabu? Tukiwa shule kuna marafiki wangu wananiambianga story kwao. Sometimes mostly fathers wao hawakuangi present, like ana prefer kukaa shule kwa sababu wako na marafiki wao kuliko kuenda home. Ndio anaenda kumiss babake sana. So ndio nikaona niandike, ndio niambie, ni spread the word to other parents and to future parents. Ati mkiwa shule friends wako wanakwambia wana prefer kukaa shule sababu wako na friends, sababu hata akienda home hana friends. Na budake hayuko. Na akienda huko ana miss sana. Alafu ukakuwa inspired. Yes. Ukaonaje? Nikaona hii si kitu mzuri inaendelea, so ni spread the word to other parents and to future parents. Ndio wajue wasimake hiyo mistake tena. Wakuwe present to their children. Yes. Wanakuambianga ni presence kama ya nini hivyo wanakosanga? Kama emotional, sema ana mtu kuongelesha kama parents, ama kama kijana hana hiyo father son bonding. Father figure, father son bonding. Ana miss sana. Father son bonding. Father son bonding. Fafa na mũriũ makĩbond, father son bonding. Father son bonding yonekanaga rĩrĩa mwa spend time with a father na mũrũguo. That is the bonding ĩyo arauga nĩyo father son bonding. Ati sasa hawana wana miss baba yao sana, hawana hiyo connection. Mukoro wanakuanga akina mathe wako. So mothers are present. Mothers, Fathers ndio wako absent. Wana providing wakikwambia au mabeste wako. Wanasemangaje? Mzae ana provide. Like school fees? Wana analipa. But saa hiyo presence ndio hakuangi. Yes. Wanasemanga mzae anakosa akiwa wapi? Anaenda sana sana. Anaenda hadi wengine hadi wajuangi. Wanakudanga tu napata yuko. Unasomea boarding? So unakaa shule like 3 months. Unaenda holiday ya 1 month. Hii 1 month mzae hayuko completely. Ama kama ana show up briefly. Anakuja aseme jioni. Alafu anaenda. Na akikam jioni ni fujo? Sometimes. Oima athuri aitu. Nĩ mũthuri no aremwo nĩ kũmenya mwana wake nĩ aiguaga absence yake. Kana akaigua irima rĩu, kana igeca rĩu rĩtigagwo rĩa as a father you are not present. So friends wako akikwambia wanakwambianga wa helpaje like exactly? Sometimes unawapata tu wameboeka. So ndio unawajulia tu hali. Sawa wanakuambia tu. Uone tu vile utamsaidia, kama ni kumwambia ajikaze hivyo tu. Hena chapter andĩkĩte na ndanyita araheno. Ntukwamba kurora buku ino enda kwamba kuget ile background anita. So hawa watu wanakwambia hizi vitu ni maboi pekee ama ni mpaka madem? Mostly mimi mwongee tu na maboys pekee ndio wameniambia. Tuna nalala karibu na odom. So mkienda jioni after mmeshinda class, ile evening talk yenu before mlale, hapo ndio maboys wanakuambia hizi vitu? Ama tu anyway, sema ako tu free mahali una watu wameboeka. Sasa Nakuanga outgoing sana so Oh, na we you're outgoing, eh? Eh, sana muuliza tu ananiambia. Sa lakini kimzidi, saa hapo ndo naweza muadvise ende aongeleshe seme mwalimu trusted sana. Yeah. Unasikizwa na wazazi wengi sana, fathers. Wengine wako na watu grade 6, grade 7, grade 5, grade 10 hivyo, eh? Hebu waambie wasikie from a student na nakana fellow students shule, waambie watoi wana go through what wakiwa na absent fathers. Saa kuna watoto wenu shule, most of them wana anaweza kuja home, seme unampata tu anajifanya kwa sawa, lakini ndani yeye anajua hayuko sawa but hataki kukuambia. Tunaona like we ni mkubwa wake, inaweza kuwa kama disrespectful, but unafaa kuwa unajulia watoto wenyu sana, kwa sababu unaweza pata wanapitia hii lakini wanaogopa kukuambia kwa sababu unaweza mjudge. Wow. Nga no twari tũkerwo nĩ ciana ici. Naigua we. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ Naigua mwana kũ make nĩ sense. mwana ũtũmĩtwo nĩ fellow students. Nĩ mwana ũtuĩkĩte bridge gatagatĩ ga aciari na ciana na ici ciana. Tũrarera. Ciana ici tũrarera nĩ iratwĩtigĩra, nĩ irona ta ingĩkwĩra nĩ igũbataraga either ũmũhũre, gatrip kararĩ gathio gakanjwo, so makona mahũthĩre George like the bridge. Nake George akauga no aremwo nĩ gũkinyĩra o mũciari o mũciari o mũciari, akauga akũmandĩkĩra mbuku. Agathiĩ akandĩka mbuku ĩno andĩkĩte haha, The Gap of an Absent Father. Despite all provision, presence is more valuable than provision when building a family. Hey, ndakwa andĩkĩte haha rũgano rwa mbere rwa rwa kada rwa ka kaboi karetwo Rashid Abdil, ka mĩaka 15, gan maikaraga na family yao na gũkũ Turukana. Rĩu rĩ, baba wao nĩ aprovidaga everything, na nginya andũ a gĩcagi rĩrĩ, andũ majirani maugaga atĩrĩrĩ, baba wao etagwo Tumaini. Andũ a gĩcagi maugaga Tumaini is a successful man. Villagers oftenly said he has built his family well. He provides everything. Rĩu Tumaini nĩ the father. And truly he provided almost everything, everything money could buy. Their home had solar lighting. Nona nĩ nĩ na gũkũ Turukana ũguo nĩ mũciĩ ũcio nĩ ũroneka baba ũcio nĩ aretũma, while many families still used lanterns. Rashid attended a good school called Upedo Comprehensive School, where he had studied since Amani Primary, pre-primary. He owned proper uniforms, books, shoes, and even bicycle that many boys envied. Whenever Mr. Tumaini returned from his business journeys, he came carrying gifts. Sometimes it was a new football, sometimes expensive clothes from Nairobi, sometimes pockets of biscuits, sweets, or modern phones. Njĩra atĩrĩrĩ, tondũ mwandĩki wa ibuku rĩrĩa Hey, nĩ kari. Okay. Aigĩrĩire ĩ. George Wanyeri Wairago niwe twĩ nake studio na niwe wandĩkĩte ibuku rĩrĩ. Tũkĩrĩkia, all fathers, ũmũthĩ mũgũkorwo mũciĩ by 6 tondũ mũgũkorwo mwamenya ciana cianyu Nĩ iramũbatara. to kũrĩa na Na kũnyua kũnyua. na kũgũrĩrwo iheo. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nataka tuangalie hizi chapters briefly, like in 2 minutes, 2 minutes unatu explainia each chapter. So chapter 1, nimeona imeandikwa Childhood Under the Turkana Sun. Hiyo ni kusema nini? Saa hiyo ni introduction ya kuelezea vile walikuwa naishi saa Turkana, hizo vitu walikuwa nafanya, kama Rashid alikuwa na graze hizo ma animals, mama yake anapika, siblings wake wako tu wanacheza cheza na saa maneighbors wao. So buda ya Rashid ndio Tumaini na ni provider. In fact, ukienda like kwa hii village, akina Rashid ndo wadosi. Wako na mpaka sola. Mzae wao akikuja jioni anakujanga na bike na ma present, lakini hakuangi mtaa, hayuko present. Yeah, akujangi saa kila jioni, labda once a month, monthly hivo. So Rashid ako na void. Void as in? Like ana feel emptiness. Eh, kabisa. So despite hizi vitu zote anapatiwa na mzae wake, Despite kuwa gĩcagi kwao nĩo Nĩo atongu, atongu. nĩo maronekana makĩdo very well. Absence ya Ya baba ithe wa Rashid nĩwe ũramĩfeel. Anyway, nginya villagers matiramĩfeel. Nginya o marauga family ĩyo nĩ ndũgamu. Nĩ Rashid. Na matirona. Na ciana ici ingĩ marafeel absence ya ithe. Ya mzai. Aha. Chapter 2, the father who was always busy. Hiyo inaelezea saa vile, for example, meetings za shule baba yake akuangi, ama every time Rashid anaenda home anamkosa, so ndio inamuumiza sana. Hebu niulize, wakati kuna meetings shule, the fathers don't attend? Eh, wa au my friends. Like kukiwa na meeting, 90% ni mothers, 10% ni fathers. So hawa marafiki zako, fathers zao hawakuji shule meetings, na hata wakienda nyumbani the fathers are not present. Okay. The father who was always busy. The father alikuwa anaenda kwa trips, hizi business trips, saa ndio wanamkosa, ama every time anakuja home ako tu kwa simu anaongelelea the biashara. Waigua. The father who was always busy. Ako business meetings ama business trips. Na kama ako home, kana akorwo e muciĩ, e thimũ-inĩ. E thimũ-inĩ. Either TikTok, kana Facebook, kana biacara-inĩ o icio kana agĩbanga biacara-inĩ wĩra. Agĩbanga Atĩ wĩra. ciana haha irorania atĩrĩrĩ, ũmwe ũcio mwana ũcio akaigua atĩ hena void, akoria gaka kangĩ, mzai nĩ atwendete? Gaka kangĩ gakaga anja, tondũ onako nĩ kaigua the hurting truth. No ngoro-inĩ ya mzai arauga atĩ nĩ amendete, tondũ hatigĩrĩ kĩndũ macaragia maka makaga. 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 No menye kĩndũ tũrathoma nĩ atĩrĩrĩ, these absent fathers nĩ fathers atongu. Atongu. So mena mbia. Mena indo na Matirĩ- nĩ maretũma. Wega. Tigũta. Matirĩ absent nĩ wagi. Aca. Mathaa nĩmo maraga. Nĩ mathaa maraga. Na mathaa maya rĩ, nĩmo maratũma ciana ciao ciigua ũguo. So after childhood and the Turkana son, tumeenda kwa the father who was always busy. So huyu father ako busy throughout. Kuma hau rĩ, growing silence in the family. Sa hiyo time yenye babake hayuko, hiyo kwa nyumba ya kina Rashid akunanga, kuna mtu anaongeleshananga, so ama akikuja babake wanaonga tu wamenyamaziana tu, ama tu ako kwa simu, juu sometimes Rashid anamwambia but babake understand, anashinda akimwambia bora tu school fees inalipwa, hizo vitu zote zinalipwa, iko tu sawa. So umepeleka mtoi in a very good school, probably the most expensive school, eh? School trips za mtoi zikilipwa, we unalipanga. Vitabu zile zote mtoi ana need, we unamlipia. Viatu anasoma na poa, uniform ako na mpya, lakini we hauko. Na akikuuliza unamwambia, but I have provided you with everything. What more do you want? Si ni hapo? So kutoka hapa, family ingekuwa happy na iko na story, sasa iko silent. Itiguo? Yes. The birthday that changed everything. Hiyo nayo ni? Sa birthday ya Rashid ilikuwa imekaribia, but sasa babake alikuwa ameenda business trip, so wakampigia simu akasema atakuja. Ebu vuta hii mic hivi ongee. Unafikiria mimi napanga nayo ikiwa karibu na mimi? Sa hiyo birthday ya Rashid, babake akasema atakuja, cause hizo zingine hakuanga, so lakini Rashid alikuwa anataka kuja hii. So ilikuwa jioni, wakamngojea jioni wote, ikafika 8 9 bado hajakuja. Ndo akapiga simu akasema akuji. Ndo Rashid akakuwa disappointed sana. Ikamuumiza tu sana. So what changed? Hiyo babake alikuwa amesema anakuja. Na hii birthday ilikuwa ina mean a lot for Rashid, eh? Rashid. Then the father who was supposed to make things happen, akakosa kukuja. Akakosa kukuja. So kuna keki kwa hii birthday. Kuna keki. Kuna ma snacks zote. Hadi wageni walikuwa wamekuja. Mpaka wageni wako. So ni birthday imepangwa. Imepangwa. Na ni kubwa. Lakini the only one person Rashid alikuwa anataka kuona kwa hii birthday ni baba yake. Ni babake. Na amepiga simu 9 usiku kusema hakuji. Rashid is disappointed. Oh my God. Maũndũ marĩa manini monekaga tarĩ mo marĩa aciari mahũthagia nĩmo makuĩte ngoro cia ciana. Tondũ mwana ũcio, mwana ta rĩu wa mĩaka 10 rĩ, mũgũnda ndũngĩmũkenia ta birthday gift. Very true. Birthday nĩyo ĩkũmũkenia. Nyonaga tũbica tũngĩ mwana akanyitĩrwo soda mwena ũyũ na iPhone 17 mwena ũyũ. Agacagũra soda. Soda. Tondũ at that age soda nĩyo. Soda nĩyo. So nĩ wathondekera mwana waku birthday, na nĩ mathondekagĩrwo mũno. Na nĩ ũgathiĩ ũrore birthday icio cia ciana kuma mĩaka 10, mĩaka 14, fathers matikoragwo. Mothers nĩo maharagĩria birthday. Nĩo nginya metaga arata. Ĩĩ biũ. No father rĩ, ona akoraga ndarawai kĩrĩa kwĩrwo nĩ budget rĩ, akaruta nĩ ya ngiri 25, agatũma mbia icio. Akaruta na igeka mothe, but the father is never present. Bata nĩ aciari mamenye your children need you even in these things that you call birthday, school meetings. Chapter 5, the school meeting. The school meeting, saa ilikuwa meeting ya shule. Rashid alikuwa bado alikuwa mpigia babake, alikuwa na expect akuje, lakini hakuja. Oi. So this Rashid, hizi vitu zote zina happen ya Rashid. Kuna school birthday, kuna mother's hidden pain. Ilikuwa jioni, jioni. Sa jioni wangu wamezoea Rashid anarudisha hiyo hadi ya mang'ombe. Siblings wake wadogo wanacheza, mamake ako kitchen anapika, ana prepare supper. So jioni akamaliza mapema, akaenda kusaidia mamake. Akampata akilia kitchen. Akamuuliza ni nini, akamwambia tu ako tu sawa, lakini yeye anajua hadi mamake ana feel hiyo emptiness kutoka kwa her husband. Wow. So ibuku rĩrĩ rĩna chapters 15, twarora nginya chapter 6, tũngĩrora rĩothe rĩ, tutakuwa ni kama tumei preempt. Wanyita, eh? No, so far mũthikĩrĩria, either as a mother or as a father or even as a brother, nĩ waigua rũgano rũrũ tũraria. Rashid rĩ, nĩ fiction, ti mũndũ rĩtwa rĩake tũyuzĩte, no nĩ mũndũ, nĩ true story. It's based on a true story. This novel tells the story of Rashid Abdul, a 15-year-old boy from Turkana, Kenya, who grows up in a financially stable family but struggles with the absence of emotional connection and guidance from his father. Through his journey of pain, loneliness, and healing, the story reminds readers that true love is measured not only by wealth, but also by time, communication, and emotional presence. Wega. Written by a 14-year-old. Wewe. Niĩ ndirĩ ndaigua ũgĩ ta ũcio. Waigua? Rĩu na haha thutha rĩ, the gap of an absent father despite all provision. Rashid Abdi grows up in a home of wealth, livestock, and provision. Yet his heart is hungry for something his father cannot give: time, presence, and love. As his father builds an empire across Turkana, Rashid builds walls within himself. Oh. Through pain, silence, anger, and rebellion. So inafika mahali sasa Rashid anakuwa rebellious. Oh my God. He searches for a connection that money can never buy. A powerful story of a boy, a busy father, and the emotional distance that money cannot heal. Fathers high. Hey, high. Wealth builds houses, but presence builds hearts. We. Utonga uthondekaga manyũmba, no gũkorwo kuo Gwakaga ũthondekaga ngoro. Ngoro kana gwakaga ngoro. About the author, rĩu thikĩria haha mũthikĩrĩria. George Wairago is a passionate writer from Kenya who believes in the power of storytelling to inspire change, heal hearts, and strengthen families. Through his books, he seeks to raise awareness about real life issues affecting children and families. Families. Ndaigua, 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 ndaigua rĩrĩ, ndaigua It is so much kĩeha. even emotional. Auguo he mũndũ, he ũndũ mwana aikaraga handũ ũguo ika akauga atĩrĩrĩ, I wish my dad can even just talk to me. Aigua atĩ despite iheo ici ciothe, Rashid felt an emptiness he could never explain. His father rarely asked him how he felt. Nona. Ũraigua atĩa? Ũraigua atĩa? Are you okay, my son? Ũhana atĩa? Ũguo tu. Na nĩ common questions. Yes. Iria cionekaga tarĩ maũndũ manini mũno. Ũgeciria mwana arĩa ahũna akome. And this is not only affecting boy child, nginya girl child matirona their fathers. He never sat beside him to discuss about life. Wĩciragia wendaga gũgatuĩka kĩ? Ah, mbona exam imekuwa umefail, ilikuwa aje? Watinda atia cukuru? Uko na friends shule? Nĩũraigua ciana nyatie kinya gũtuĩka kĩrĩa. Ĩ wega. Ĩ. Tondũ mũciari ũrĩa ũngĩamwĩrire ũhoro wa na gũkũ ti kwega rĩ, aigua mũirĩtu nĩona na mũirĩtu, mwanake nĩona na mwanake, tondũ nĩaigire mũthuri ũyũ wa kũmũria as a father, how is life? He never attended school meetings. He never watched Rashid play football. He never listened to his dreams. Ndarĩ ũkenda gũtuĩka kĩ? Bata nĩ ũrathoma, bata nĩ ũrarĩa, bata nĩ ũrakoma. As men we think and we feel like we have done it all. Whenever he came home, conversations lasted only a few minutes. Kĩũria kĩa mbere, how is school? Iko sawa. Njoroge, Kimani, Njogona, magacokia fine. Are you working hard? Nyabura, Ruthu, Kamau, magacokia yes. Take care of the animals. Nĩ ngũrora mahiũ. Nĩwe werwo. Thiĩ ũkarĩithie. Thiĩ ũkarĩithie. Thiĩ make sure kũrĩ ciaikara wega. That is how the relationship ya fathers na ciana ciao ĩkoretwo ĩhana. Ibuku rĩrĩ mũndũ angĩrĩthoma rĩ, nĩ njũĩ no rĩgũcenjie wĩ ta mũciari. Nĩ njũĩ no ũmenye nginya ũrĩa mũciari waku kana mwana waku angĩenda mũkorwo mũkĩa. Very educative. Very educative. Ona akĩrĩ emotional. Aiya. It's even emotional. Haha nĩ hau tũkaragia ũhoro wa birthday. Oh yeah, for years she had tried protecting her children from the emotional emptiness inside her marriage. But children always notice more than adults realize. Mnaonanga? Wacha mkiwa like children. Yeah, lakini na tu. So kukiwa na stress nyumbani katikati ya mzae na mokoro, mnaonanga? Yeah. Na notice tu. Mna notice? Ni kitu utaona tu, lakini saa huwezi fanya kitu sasa. Na nyamaza tu. Wow. Thaa thita. Tunarudi saa hii tu like 5 minutes ndiye naye madhi atusalimie. But congratulations. Asante sana. 14 years old. Wikarite thi ukandika ibuku ta riri na nyuraigua nĩ novel, nĩ rũgano ũrathoma. Rashid no rĩtwa rĩhũthĩrĩtwo, no wĩkĩre mũrũguo na mwarĩguo. Aiwe no wĩkĩre Joseph. Na no wĩkĩre Mũthoni. Tiguo rĩu ũngĩekĩre njĩhia wake. Mũrũguo ũcio waku kana mwarĩ ũcio waku ũmwĩkĩre hau ha Rashid. Mwĩkĩre hau. Wĩyũrie nĩ akuonaga. Ena miaka igana athuri nginya matiũĩ ciana cia gatano miaka igana ona matiũĩ me grade kĩ wakĩaria ũhoro wa mĩaka nginya grade kĩ matiũĩ. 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 Na nĩkĩo twĩna mwana thĩinĩ wa studio amwĩre mwĩta parents. Yes. Tũrokoro rĩu amba tiga ndikwendaga kĩrĩa kwendaga rĩrĩ our top twambe tũigue mohoro. Tũrokoro rĩu mũthikĩrĩria twĩna George Wairago 14 year old boy. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era shinamo Nakae moge ne motare Inoro, Inoro, Inoro FM. Mĩaraho mĩega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita na njĩra ya matemo. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Murang'a na wabici ya mũnene wa watho nĩ ĩhingũrĩte rũhonge rwa gũteithĩrĩria mũingĩ gwetha kĩhoto kana gĩa gũtuithania macira nja ya igoti. kũrĩa Murang'a. Mwandĩki mũkaruru rũhonge-inĩ rwa ihoto cia ũmũndũ na gatiba rungu rwa wabici ĩyo ya mũnene wa watho Judith Pareno aroiga moete mwerekero ũcio itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa matehotete gũkinyĩra ihoto ciao. Mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Keheri-inĩ ka igoti rĩa Keno gũkũ Murang'a nĩkuo Judith Pareno mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ihoto na makĩria cia ũmũndũ na gatiba rungu rwa wabici ya mũnene wa watho atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra rũhonge rũu, akiuga kaingĩ nĩ rĩrĩa arĩa matehotete mekoraga makĩhinyĩrĩrio kwanjia o ũgai-inĩ, watho wa ciana, ngucanio gatagatĩ ka raia na makambuni kĩũmbe gatagatĩ ka ihoto ingĩ. Kama in future Kenya hii yule mama ako kwa 1450 wards in this country anaweza kutembea kwa wakili wa kulipiwa na serikali kama hajiwezi, it will be desirable in this country. Lakini tumeanzia kwa wawili for each county. Haha wabici ici thengia wa gũteithĩrĩria mũingĩ kũmatha kĩhoto igĩtanywo kũhũthĩka gũteithĩrĩria gũtuithania macira marĩa mangĩtuithĩkanĩria nja wa igoti. Pia tuko na mandate generally ya human rights. Tumereview policy on human rights, sasa hivi inaendelea. Nĩ gĩikaro gĩkinyĩtio nginyagia nĩ kambuni kĩũmbe iria ciandĩkaga magana ma aruti wĩra na ũguo rĩmwe gũkorwo na ngucanio irabatara gũtuithanio ta kambuni ya Del Monte o hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ ta Haki Afrika, kũrĩa mũtongoria gĩkundi-inĩ kĩu Yusuf Abubakar ahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ makĩria arĩa matehotete kwamũkagĩra kĩhoto. Nĩ ngoretwo ngĩrũĩrĩra ihoto cia ciana ũhoro wĩgiĩ gũthoma na ihoto cia atumia arĩa akũrũ, nĩ tondũ maita maingĩ matiganĩrio kana matuĩka atumia ndigwa nĩ makoragwo makĩhatĩrĩrĩka. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kuga ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutwo thĩinĩ wa wabici ĩno, tondũ rĩrĩa ndagĩa na mathĩna ndĩrathiaga kũndũ gwĩtagwo Mathare. Mathare gwĩ kĩndũ gĩtagwo social justice wĩ kũrĩa kwa Jesi kwa Air Force wabici yao ĩ hau, na nĩ thabarĩ nene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũmũrĩke rĩu ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na thibitarĩ wa mũingĩ wa Ndaragwa kũrĩa Nyandarũa nĩ ũhũrĩtwo njeki na mĩtambo ya kĩrĩu ya gũtangĩkĩra ciana iria iciaragwo itakinyĩtie matukũ. Nĩ ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Spain, ũnyitanĩri na ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake rũhonge rwa Nyandarũa. Mĩtambo ĩyo nĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 5 na ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia motungata wodi-inĩ cia mataneti ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Kũrarĩ na ngemi na ndũhiũ thibitarĩ-inĩ ya Ndaragwa, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũkĩamũkĩra ũtugi wa incubators cia gũteithĩrĩria twana tũkenge tũrĩa twaciarwo tũtakinyĩtie ihinda. Ũtugi ũyũ ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Ciero 133 kuma bũrũri-inĩ wa Spain manyitanĩire na gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake rũhonge rwa Nyandarũa. Ageni aya aitũ a kuma Spain aya matũgeneire matũrehera incubators. Tũra appreciate tondũ out of 92 health facilities we have in county, Ndaragwa nĩyo the best performing health center. Wĩra witũ nĩ gũka tũkaheana incubators, tũgatiga nĩ iraruta wĩra na tũgatiga twathomithia mandagĩtarĩ marĩa marĩkoragwo makĩmũcugurĩkĩra nacio nĩgetha igakorwo ikĩmũserve na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ituĩke cia kũmũteithia. Nancy Wangari kuma gĩkundi gĩkĩ atarĩirie atĩ macini ici cia kĩrĩu iria nĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 5 irĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria gakenge ona kũngĩkinya nĩ gegũthamĩrio thibitarĩ-inĩ ĩngĩ gũtarĩ na mĩnyamarĩko. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarũa ndagĩtarĩ Juliana Sinanga marĩ na maabitha angĩ maugĩte ũtugi ũyũ ũkĩte rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarũa ĩrarĩra mĩbango ya kwambatĩria thibitarĩ ũyũ gũkinyagia gĩkĩro kĩa level 4, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera motungata ma ũrigiti. Incubator icio twamũrehera nĩ the latest technology ĩna kĩndũ gĩtagwo phototherapy. Phototherapy nĩ riũa rĩu artificial mwana agũkorwo agĩota arĩ o incubator thĩinĩ, onaga riũa rĩrĩ rĩa mwathani ndakũ develop mũrimũ ũcio ciana iragĩaga naguo cia incubator-inĩ. Hatutaki mama ama mtoto mwenye amezaliwa wakufe kwa sababu hawajaangaliwa. Ngiribota Inooro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Tũkũmũrĩka rĩu ciĩgiĩ athuri a matũra na kũrĩ na gĩikaro kĩrathiĩ na mbere kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi gĩkĩgomithania hamwe maabitha anene ngathĩ-inĩ ya ũtongoria wa thirikari nene oro hamwe na athuri a matũra Kuma icigo ngũrani nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa wakorwo wanĩrĩra ndagĩka nini hĩtũku atĩ kumagia ũmũthĩ athuri a matũra nĩ marĩrĩhagwo ciringi 3,000 o mũico wa mweri na kũrũgamĩrĩrwo mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari ũrĩa ũĩkaine ta SHA. Kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Jambo la pili, pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩkindĩrwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Kipchumba Murkomen ĩgiĩ marĩhi kũrĩ athuri a matũũra-inĩ. Your Excellency, you directed me na ukaniambia tutengeneze policy framework ya kurecognize village elders kwa sababu ulikuwa na mpango ya kuwalipa. Riboti ĩyo na nĩ ndona nĩ yakenia Wakarĩndĩ marĩ na Kamonde nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita. Mohoro mangĩ rĩu nĩ ũkũmamũkĩra na njĩra ĩithĩranĩte wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Wakarĩndĩ gũtirĩ gũ-comment mohoro magĩthiaga na mbere, nĩ mũkuoerera kũu kũngĩ. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi! Ehe, tonya na ũke na karũtungu kau we. Nĩ ndoka, ona gaka kangĩ ndiĩtiga. Mwaki ũgĩthegee. Mwaki ũthegee boi rĩ. Ũyũ toi ũkũ makungu wa ngũgĩ. Nĩguo. Ndangũraga ndĩ mũmbura na rũithi wa kĩũrũ. Na tũrĩtagwo mbarĩ ya Thuo. Nĩguo. Nyũmba nĩ ya kĩbinge. Na tũkĩraigua nethaga mbarĩ ya Wariũa. Ũguo ndĩ mwĩthaga mũmũ. Na wanyona hau ndĩrĩ itherũ. Rĩu ndiagĩũka o rĩngĩ. Nĩ woka? Na ndĩ mũthuri wa Maina. Nacio namba iria ũheanaga cikoragwo igĩthiĩ atĩa? Ithiaga 0720. 51. Nĩguo. 14. 41. 0720. 51 14 41. Ĩndĩ ndũkahũre ũtukũ. Nĩ tondũ ũtukũ ũrĩ magambo. Na ũtukũ nĩ waka. Nĩguo. Na ũtukũ nĩ wende. Nĩ kũnyugutwo na kũu rungu. Nĩ mwarĩ wa Macaria. Ndĩna ciugo nyingĩ ci haha. Ndũkũmũgiĩra mũthee na ciũria. Ikwenda gũtarĩrio makĩria ikĩũrĩtio nĩ arĩa marenda gũkũhĩga. Na ngwĩraga nĩ andũ aingĩ. Na ndũkone tarĩ o andũ makinyakinyũkĩtie mĩaka mandakũmenya. Nĩ andũ nginya akũrũ. Nĩ andũ ona ethĩ. Andũ ethĩ. Nĩ njemanagia na ndathi na gũkũ nĩ njemanagia na andũ ethĩ. Na nĩ monaga nĩ ndacangarũrũka mũno. Gen Z. Makĩnjĩra atĩrĩ, nĩ mwĩkaga wega. Nĩguo. Nĩ mũtũthomithagia wega. Nĩguo. Gĩkĩ rĩ, nĩ gĩthomo. Kĩega. Gĩthomo gĩa kuga atĩrĩrĩ, aciari aitũ maithe maitũ rĩ, matũraga ũũ. Neno rĩ, nĩyo history ĩrĩa njega gũkĩra ya Vasco da Gama. Akĩrĩ itũ. Tondũ rĩu twari ũhoro wa andũ aitũ. Gĩ gwitũ. Mũtũrĩre wao. Rũthiomi rwitũ. Amu mwanĩki Mĩtugo wa itũ. mwatũ rĩ. Ambaga kwĩyandĩka we mwene. Akaiga nĩ waũ, mũhĩrĩga ũrĩkũ, nĩ thaku na nyũmba, na nĩ mũigua kũ. Ũcio nĩguo kwamba kwĩyanĩka. Na we wĩ ũ, kuma hau ũkĩmenya kĩikĩrĩti rĩaku. Ona tũgĩthoma history mathukuru-inĩ rĩ, nĩ njũkaga kwĩyũria, mũndũ mũ Vasco da Gama rĩ, atũteithagia nakĩ tũkĩheo atĩ 1693 nĩguo mokire harĩa hegwĩtwo Cape of Good Hope. Na gacoka tũgathomithio atĩ kũrĩ andũ nao mahĩtũkĩire harĩa ũguo South Africa, kũu agweta. Na aya mokire Portuguese me haha Mombatha. The Portuguese. History ĩyo rĩ, ĩyo ndĩna kĩguni. Yarĩ ya rĩrĩ gũtwekũra meciria ma mũAfrika kana mũKenya amenye nĩ kũrĩ gĩthomo tondũ gũtirĩ kĩngĩ kĩngĩarehirwo rĩu nĩ kwamba gũtwekũrwo meciria maku atĩ tũgatinda tũtindĩrĩirwo nginya tũririkane atĩ Dr. Livingstone Hey, was the first European to discover the slave trade. Na agĩtwara ndeto kũrĩa bunge ya yetagwo West K, West Abbey. Westminster kana yetagwo Westminster Bay. Ndũĩ twĩ twathomire tene mwathi ndũkone ta twathomire ira. Atĩ Tũgĩthomete 70s na 80s. Ĩ, nĩguo ni na 80s na 90s na 70s rĩ. Ĩ, kwarĩ gĩthomo. Twĩ ũmũthĩ rĩ. Ĩndi. Nĩ tene. Andũ acio gũtakĩ mũndũ ũtarĩ na mĩaka mĩrongo Arĩa makĩria mena. Arĩa maciarirwo mena 40. Na makahika na magaciara magetwo cũcũ. Na magetwo maitũ. History is the story of the people who are living long ago. Yeah, ndwabatara kwĩrwo ũndũ ũngĩ. What is history? It is the stories of the people of what happened long ago. Na nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kwenda history ũngĩanjiguire ngĩtarĩria ngĩtarĩria ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Livingstone akuagwo na kĩrĩa nĩ arũme aigĩrĩirwo haha na John Lemon na John Speak na mũndũ ũgwĩtwo Ludwig Kraft Ludwig Kraft na Richard harĩa Rabai na Richard Barton na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Thompson. Thompson Falls. Thompson rĩ ithe ndũkũigua ũkũmĩta Thompson Falls. Nĩ gwĩtanire Kĩrumo kĩu Falls. kĩarĩ ho kuga nĩ a discover rĩ ti hau. andũ a hau nĩ aeraga andũ a kwao nĩ ara discover Yona Murang'a Fort Hall. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ tũgĩtonya tonya ũhoro wa gĩtũmi gĩa kwenda kũmenya kũrĩa tumĩte ta rũrĩrĩ na nĩ wega kũririkana. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu ĩndĩ nĩ ndĩ kamũica mũno. Kĩrorũ ma Nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro, ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte. Inooro, ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Thaa thita mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 15 mũciĩ ũtuginotana Inooro FM. Na thank you, good afternoon. Na SMS nyingĩ mũno, silent listeners nĩo aingĩ. Kawaru nakuo mokĩte gũka online na Facebook na YouTube, asante sana. Thank you, thank you. Tũkũmũreka SMS icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ũmũthĩ nĩ twatuĩka inspired. Ĩ biũ. Nĩ twamenya. Biũ. Na twathoma o maũndũ. He mũndũ auga atĩrĩrĩ. Anyandĩkĩra message. Anjĩra wa karĩndĩ tamakasti story ĩyo nĩ ya ma biũ. Tondũ ona niĩ thiaga cukuru rĩmwe ma ngakora ciana imwe aciari matinathiĩ kũrora ciana ma ciana ciguaga ũru. Etagwo Mwaura Manchester wa Mountain View. Na nĩmwagaithio nĩ Peter Gĩthĩna gĩtaũ wake matagatanga, asante sana. Kariuki Mũcobi wa Gathambĩ, Jathiman wa flyover ya Rũmbĩza, Mũnjiristi original wa Subukia, Buruma Tigari kuma Nyĩrĩ, Mwene Kĩbundi wa Mayera, mwĩtagwo Mbũrũ wa Kĩambogo Mũnanda. Thengiũ mũno, tuko pamoja gũkũ no gathano kaingĩ kana kaingĩ hetagwo Jimstone kana Wacira kuma Kĩrũgũya. Wacira wa Kĩrathimo Butchery geithia Kamonde, thengiũ mũno. Kũndũ gwĩtagwo Keni no kũu no mbura, Ngũgĩ wa Kĩhingo Matreza, asante sana. Onake mũtambo-inĩ. Ana mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Wa Kĩbĩrĩgwe Kĩbĩrĩgwe. na Nduro wa Njogu na mũndũ ũgwĩtwo Mũinjilisti original na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Esther Karanja ũrairwo gwa Kairũ ona Rachel Jenga from Iraq Baghdad ona Njoki Mũrĩgĩ Thank maranjĩra you, thank ngũgeithie you, thank you sana. so much. Ona Gideon Wanyoike mwene Rwaka ndamuona arauga ona Rwaka mendani tena sana. Kabisa. Aciari nĩ mathome. Biũ. Aciari mamenye to kũgũra nyama, to kũgũra mũcere na kĩ na kĩ, to kũrĩha bithi, to gũtwara ciana kũndũ gwĩtagwo trips. Bado bado. Final word. In the end, the Abdul family story was not about wealth. It is not about business. It was not even about absence alone. It was about a father who learned too late that provision is not present. Kana is not presence. Okay? It was about a father who learned too late that provision is not presence. We twĩ nawe, tũtikwenda ũthome when it is too late that provision is, Is not, not presence, presence. It's never too late. No ũthome thaa ici. Tũkĩrĩkia ndagĩka ici 5 twenda kũnengera George wa Nyĩrĩ. George wa Nyĩrĩ, ũkiuma gũkũ ũracoka Nyĩrĩ, so unakanga Nyeri, eh? George wa Nyĩrĩ, George wa Nyĩrĩ, wa Nyĩrĩ. Ngwĩraga andũ a Nyĩrĩ tũkoragwo twĩ fire fire, kĩrĩrĩmbĩ fire fire. George, kuna watu wamekusaidia kuandika hii book? Kuni-inspire. Kukuinspire? Yes. Na nimekuinspire, baba? Our mentor, Madam Grace Ngishu. Who is she? Ni our teacher in our school. Oh, mwalimu wako? Yes. Amekuinspire mpaka umetoa book? Yes. Wow. Eta, oh? Madam Grace Ngeshu. Madam Grace Ngeshu. Yeah, hadi ameandika books mbili. Oh. Yes. So kuma kuri mwalimu waku kwandika? Yes. Ako inspire? Yes. We nawe wandika? Aha. Who else? Rafiki yangu, my best friend, anaitwa Emmanuel. Emmanuel. Yeah. Amekuwa akinisupport, ameni encourage kuandika. Yeah. Yeah. Wow. Na parents wako? Na my parents. Wamefanyaje parents wako? Wamefund book kupublishiwa. Wamekuwa wakinisupport nikiwa shule. Wako present? Aha. Wako present and providing. Wow. That's nice. Mzee anaitwa nani? Robert. Kihara. Daddy asikia fiti. Robert Kihara. Robert Kihara. Nyeri. Muhe ũkĩtigana harĩa rĩ. Mwĩre ciugo igĩrĩ kana ithatũ aigue wega. Asanti kwa kuwa na mimi, kunisupport nikiendelea kugrow, na asanti kwa kufund kitabu yangu kupublishiwa. Yes. Na Mukuros na yeye? Asante kwa kunileta hapa. Na kuni encourage sana nipate confidence. Wow. Yeah. That feels nice. Before tusalimiwe na Mukuros, buku ino haijalaunchiwa? Hapana. Inalaunchiwa FK this week Friday. FK ni wapi? Marwa. Hebu tuambie fiti sababu ya mtu anasikia. Book inalaunchiwa FK this Friday. FK ni hola mani? Ni Resort and Spa. Aha, inaitwa? FK Resort and Spa. Iko Marwa. Iko Marwa. Aha. Yeah. This Friday? This Friday at 2 p.m. Entry fee 2500. Utapata kitabu na chakula. Oh. Yeah. Entry fee 2500. Yes. Utapata hii book. Yes. Na utakuwa umesimamiliwa food. Yes. Na drinks maybe. Wow. Yes. This Friday. Yes, this Kuma Friday. 2 p.m. Yes. Utakuja na ma students wenzako? Kuna wengine pia wameandika, tuna launch. Aya. Kwani shule yenu ni ya writers? Kuna writers club sasa imetengenezwa. Yeah. Wow. He, uko ja ciana nĩ ireka manene. Ai. Uzi irathomera Moi Complex. Yes. Nyeri, eh? Yes. He? This Friday. Na no nyende mũndũ agũre ibuku rĩrĩ, especially angĩkorwo you are a dad. If you're a dad, especially if you're a dad, no nyende ũgũre ibuku rĩrĩ. Warĩgũra rĩ, maũndũ marĩa ũgũthoma nĩ ũkũmenya, na tũtingĩenda ĩgatuĩka you are too late. Kĩũria mwana waku ambĩrĩrie kũgucia mathigara rĩ, akĩũragia mwana waku ambĩrĩrie kũgucia bangi rĩ, ũkĩragwo mwana waku nĩ anyitwo nĩ ohwo, kumbe no harĩa kĩhumo-inĩ no presence hau nĩho yagire. Worire. Haha kwaga presence. Better late than never. True. Wow. Mathe tusalimie. Njĩtagwo Lea wa Ngui wa Wanyĩrĩ, na nĩ niĩ nyina wa mwanake ũyũ. Na nĩndacokeria ngatho this station nĩ ũndũ wa to give us a space to air the feelings in that book. Na nĩ ndĩrahoya atĩ aciari othe, upcoming, the present, Parents mathome buku ĩyo nĩgetha tũhote gũteithia ciana citũ, tondũ if you give them a way kwĩ express, noguo magũkũra marĩ na confidence na meyarie kĩrĩa kĩramathumbũra, and we'll have a great generation ahead. Wow. Ũiguaga atĩa rĩu ũkĩona ibuku ta rĩrĩ, ũkaigua nĩrĩ your son andĩkĩte? Ah, no gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ona rika ritũ tũtingĩahotire, tũrĩ at our age tũtingĩahotire nginya kwĩ express ũguo rĩu expressĩte na akahota gũteithia andũ angĩ. Again, tũtiarĩ na resources cia maũndũ ta maya. No njĩre aciari, wona mwana waku arĩ na ũndũ angĩka, mũteithĩrĩrie. It's better ũmũteithĩrĩrie eyone arĩ mũnini, nĩgetha agĩkũra agakorwo na ũndũ wa gwĩka. Yes. Mwĩre ciugo igĩrĩ ithatũ aigue mzuri. George, I'm very proud of you and you know that. Na no ngwĩre, no njĩre Ngai agũteithie you scale greater heights in future. Wow. Yes. Yes. So kuna watu hawawezi fika Nyeri probably siku ya hii launch, eh? But a father somewhere, an uncle somewhere, a brother somewhere anaweza taka kusoma hii book na aigue gĩthomo kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Wĩna handũ rĩngĩ mũrai kũnyita George? Uko na probably a number mtu anaweza tumia kana handũ mũndũ angĩhũra thimũ akũnyitithie? Namba ya mam, 0722 799 486. Yes. 07 22 799 486. Wow. Yes. Thank you na for the inspiration. At 14 years, it can only get better. We're also proud of you and will support you in the best way possible. Asante. 0722 799 486. Wacoka nyire geithania, mere kairĩtu kao getagwo wa karĩndĩ nĩ gagũtũma. Wega. No mwega wakwa. Eh, nĩ no nginya ndĩmere ndĩ wa Nyĩrĩ. Wauga harĩa Marwa FK, eh? Yes. From 2 p.m. Yes. This Friday. Yes. Thank you. Nĩ njũĩ in case of any inquiries, nĩ ũkũhũrĩrwo wĩ ta mami wao na nĩ ũkũhũrĩrwo. Inoro nĩ rĩrathikĩrĩria ega. Ũndũ ũngĩenda nginya kũũria ũrĩa mangĩandĩka inspiration ĩyo, you never know, you could be called to schools, uende kuongeleshe watoi, uende ukawa inspire. Thank you, thank you, George Wanyere, nĩ gũtũcerera. Kamode, waigua atĩa? Are you inspired by a young boy? Hey, eni piũ. Eni Nĩ wathoma, wĩ inspired? Eni piũ. Eni piũ. And as a father, ndakiona ona niĩ I need to read this I need to book, read. Eh? As a father. Provision is not enough. Presence is more enough. Na twauga to fathers, nginya mothers thikũ ici nĩ maingĩrire mawĩra-inĩ. Rauma haha thaa 7 rĩu nĩ wa karĩndĩ, ũgathiĩ ũkarũgama na gũkũ kwa ngũkũ, ũgĩthiĩ gũkinya mũciĩ nĩ thaa 3, mwana nĩ akomire. Ũgĩũkĩra rũcinĩ, by the time wĩharĩirie, mũraumania nake kana akauma mbere ya ũkĩrĩte. Kana ũgatiga gakĩharĩria. Ũkiuma hau rĩ, ici hangover ciragũthumbũra weekend. Wega. No ume o rĩrĩ? Ndũngiuma. Ũkamwĩra agathake na ciana. Ĩĩ, na kũu weekend nja. Yagĩthira. Ũgoka Monday. Bas, so let's read. Ũcemanagie na mwarĩ guo rĩ, nĩ anenehire ũkarigwo kana nĩwe. Wega. Ĩĩ, nĩ biũ. Ni ukweli. Kaĩ waneneha atĩa? Ĩni. Thank you, thank you so much. Na mwacoka Nyeri mtugeithanirie sana. Yeah, asante. Kuna kitu nataka kuniambia, my son? Kuna kitu nataka kuniambia? Nikotaka kusalimia guka na shosho. Abu asalimie wasikie fiti. Guka Boniface Kihara na shosho Lydia, asanteni kwa kunisupport na kunisikiza nikiwa hapa, 'cause najua ananisikiza sahi. Wasalimike sana. Thank you, thank you. Na wacoka mageithie sana, eh? Sawa. Sitaki kukuachana ka kitu hujasema. Hata wimbo unaweza tuimbia moja, inakuinspire sana. Ah, ningetaka kuacha na verse moja ya Proverbs chapter 31 verse 8, ndio ilini inspire: "Speak up for those who cannot speak up for themselves." Oh, wow. Yes. Thank you, thank you, son. God bless. We are happy na tuko pamoja sana. Yes. Mũgĩtuonera Nyox wa Katarĩ, mũmũgeithie mũno, nĩ mũrata witũ sana. Thank you, thank you. Tumana George Wanyere, mwandĩki wa ibuku rĩu twathoma haha, na nĩtũyo nawe harĩ ũrĩ ndũhana ũrĩa uma tũkĩambĩrĩria thaa 6, mũthikĩrĩria, na ndagĩka 27 tũracoka oro rĩu, eh? Yaitire ũikaro thĩinĩ waku, gũthera nĩwe. Kairembo rũu rũkambĩrĩria kĩrĩa gatagatĩ rwathiranga atĩa? Oh, nime nime nini nimeanza ikiisha eh? Nina realize the serial kwambia na ndarigwo rwathianga atĩa, reke tũcokie. Tũine tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marwendete. Na hena andũ nginya makoragwo maiguĩte nĩ mathira, rwĩtagwo agu na agu. Ĩĩ, rwĩtagwo agu na agu. Agu na agu. Nĩ rwaheire 7,000, nĩruo ndainire mbathi-inĩ. Nĩ rwaheithirio kanyamũ no ndĩrĩrĩa Lizzy Gucu. 22989 kuu nĩ mwena wa SMS, Facebook itũ Inoro FM, YouTube nĩ Inoro FM, kũu guothe ũngĩthiĩ nĩ ũgũtuona. Yes, yes. Na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. No mbere ndaya rĩ, reke twambe tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi. Mbere ya tũinĩte nginya rwĩmbo rũu rwa Liz Gushu. Yes. Tũthiĩ Malindi, tũgĩthiĩ Malindi mũthikĩrĩria, twathiĩ kũgũra mĩgũnda, tũgĩthiĩ Malindi twathiĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ, tũgĩthiĩ Malindi twathiĩ gwetwo ene Malindi, na nĩ na njĩra ya kũgũra mũgũnda either neka ũkĩenderio nĩ PIMC Global Consult Limited, thogora mũbacĩrĩre wa 249,000, angĩkorwo nacio ciĩ kasha no wambe ũrĩhe deposit ya ciringi 50,000, ici ingĩrĩha kahora kahora na installments, no ũririkane ũkĩrĩha nginya kahora kahora ndũkuongererwo interest. Gũkũ nĩ kũndũ kwega tondũ ũndũ wa mbere nĩ kilomita 1 peke yake kuma main road, na nĩ mũgũnda ũkuanĩrĩirie na beach ya Cheshale Beach na sand dunes cia Mambrui. Gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya, na tondũ nĩ kũrakũra na ihenya, tugaga nĩ kũndũ ũngĩaka holiday home, nĩ kũndũ ũngĩaka mũkawa, nĩ kũndũ nginya ũngĩaka Airbnb. Kũu kwĩna atalii aingĩ, kwĩna arutwo, no ũmakĩre hostels na no wake nginya mũciĩ waku, kũndũ ũngĩthiaga kũhurũka rĩrĩa ũraigua nĩ ũmboekete nĩ maica ma na gũkũ taũni. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩta gwaku, na ũmarĩrie na thimũ namba 0140 99 99 10, 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ah, siko sawa. Iko sawa. Ucoke nĩ ũndũ wa mũndũ woka thaa ici. Nĩ ũndũ wa mũndũ wokorwo rĩu Na tũhe mũndũ ũhoro ũtakĩenda ũcio akorwo rĩngĩ. akĩhĩtũka. Yes, yes. Twathiĩ gwa PIMC Global Consult Limited, na tugaga ene Malindi arĩa mena mũgũnda Malindi magĩtarwo, no twende we ũkorwo ũgĩtaranio nao, na ũmenye wagũra mũgũnda Malindi kĩndũ wĩkaga no kuongerera value. Gũkũ nĩ kwega na kũrĩma, gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mĩkawa nĩ ũndũ wa atalii, gũkũ no wake nginya mũciĩ waku. Ĩ nĩ ũĩ nginya mũkawa PNB nĩ ũgwaka kũndũ kũu. Yes. PIMC Global Consult Limited, kũndũ gwĩtagwo Gongoni Malindi, either ĩka ya broti 249,000, rĩha deposit ya 50,000, icio ingĩ rĩha kahora kahora na ndũgũchanjwo interest. Mũgũnda ũyũ kilomita 1 peke yake kuma main road, hakuhĩ na beach ya Cheshale ona kana Dubai ndogo, na no ũmarĩrie na thimũ namba ĩno 0140 99 99 10, 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Tũine rũrũ nĩ Yes. rũretio mũno. Tomaga Ng'ano ikaganwo Iheo ciĩgoro cigatuganwo No ndirĩ ndaigua rwĩmbo rwĩ cama Rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire Mũrũguo agĩkua tuĩke igongona Muoyo wa tene ngĩtugwo naguo Nĩngũgũtĩĩa wĩinamĩrĩre Na gũthathaiya nĩndĩnyihĩtie Gĩathĩ kiugo gĩaku kĩhinya Kĩambararĩtio igũrũ wa rĩĩtwa Ũrokĩgoocwo ũroneneha Ũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũu. Maramehia itirĩ ũikaro thĩinĩ waku gũthera nĩwe Mwatũri mĩhaka nduma-inĩ na ũtheri Mũcokia nyamũ mamũ-inĩ ciacio Nĩguoyohetie ngoro ĩno yakwa Nĩngũkũra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe Nĩngũgũtĩĩa wĩinamĩrĩre Na gũthathaiya nĩndĩnyihĩtie Gĩathĩ kiugo gĩaku kĩhinya Kĩambararĩtio igũrũ wa rĩĩtwa Ũrokĩgoocwo ũroneneha Ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Nĩngũgũtĩĩa wĩinamĩrĩre Na gũthathaiya nĩndĩnyihĩtie Gĩathĩ kiugo gĩaku kĩhinya Kĩambararĩtio igũrũ wa rĩĩtwa Ũrokĩgoocwo ũroneneha Ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Mugate wa ngano na njohi ya muthabibu maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia icio nĩ ushindi tũhahamĩrĩ-inĩ itũ maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia igongona rĩa mũtharaba rĩacokererio maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia Mwathani nĩacitwo mwĩrĩ na thakame yake maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia maitho makwa wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia maitho makwa wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ũteti mũgarũna kana njohi ĩkomeire nĩ Yesu mũrana thĩinĩ wa mĩgwanĩre yo maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia Kũrĩ riko na ciugo iria Mwathani atwĩrire maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ũti mũndũ ũrĩa waitĩka kũrĩa gwĩtĩkia nĩkwĩrĩanĩria mũndũ ũcio arerĩanĩria maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia maitho makwa wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia maitho makwa wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ũteti mũgarũna kana njohi ĩgũmeire nĩ Yesu ngorana thĩinĩ wa mĩhwanĩre yo maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia kuona na ngĩtĩkia no ngũigua ndigaire kĩndũ maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ine nĩ ngoro yakwa na mĩtarĩ nyoroku maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia oi ngũgĩkatia nĩgetha ndakwamũkĩra maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ndauga twĩkere harĩa muoyo twĩke kĩguni maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia maitho makwa wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia maitho makwa wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ũteti mũgarũna kana njohi ĩgũmeire nĩ Yesu ngorana thĩinĩ wa mĩhwanĩre yo maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia mũndũ kĩenda gũthera githĩ ti mayo yaga maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ũgũkĩmĩrĩria gwĩkumutha mwĩrĩ maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ũkĩrĩmũhe thakaramenti ya umbũri maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ũkiuga gũthĩna mũndũ witũ kĩgwatiaki maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia maitho makwa wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia maitho makwa wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia ateti mũgatarũna kana njohi gĩkombe-inĩ nĩ Yesu ũrona thĩinĩ wa mĩhwanĩre yo maitho wĩonere ngoro ya gwĩtĩkia. Wow, mitha mũgĩkũyũ kwaya rwĩtagwo mũgate wa ngano na njohi ya mũthabibũ. Wega. Tũkũmerire rwĩmbo rũrũ na nĩ njũĩ nĩ maigua wega mũndũ uma na gathirĩ mũkristiano mũgatoreki wĩ mũtambo-inĩ matongoretio nĩ mwarimũ Njagoni mwĩtagwo Benjamin Wangari. Yes. Na ndĩrahangi ndiramenya nĩkĩ nĩ rĩrĩ rĩu nĩ mweri ũyũ rĩrĩ Really? mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa rĩ mũhĩa wa maina mũhĩa twĩrire tũtika interrupt mohoro rĩu ithuĩ tũkĩrĩ mwena ũyũ na mohoro-inĩ njiguire athoma ĩ ũmũthĩ nĩ kuma na andũ State House elders eh? Elders ya kĩrĩa elders a Kenya a Kenya me State House Ĩĩ. nĩ metirwo nĩ mũnene wa bũrũri ka mũtongoria ĩ nĩ metirwo Ĩĩ. tondũ nĩ gũkoretwo gũgĩtwo andũ Aha. ũmũthĩ kuma mũthenya wa elders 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 nĩ nginya atumia ĩ ĩĩ nĩ to gũkorwo athuri eh? nĩ gũkorwo nginya elders atumia na nĩ magĩteithĩka maica mao nĩ magĩra maũndũ mao nĩ magĩra nĩ maikara wega tondũ gwatuĩka atĩrĩrĩ kumania na rĩu o mũico wa mweri elders othe elders mũndũ othe amenya nĩ elder bata wĩ elder o mũico wa mweri ngiri 3,000 3000 shillings every month ĩyo nĩ Marupurupu. achievement ka ti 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 achievement ĩndũ icio ũragamba haha 3,000 nĩ bĩa kana nĩ ranji toguo Amotige reke twarie ũhoro wa ngũ ithatũ ngo ithatũ cingĩka atĩa? kũrĩa makũrĩa Ah, ngo ithatũ ti cia gũtangathwo nĩ president ani ona ũngĩhe ngo ithatũ ndangathĩre haha itangĩkĩoya Abu nĩ cia niĩ no gũcarĩria. ngũcokorie no ithatũ nĩ nini yenge matikinyie na okay no ũnengerane no tiga gũtinda ũkiuga kĩu ti kĩrĩa ũtangathĩra bũrũri Atĩ nĩ ũraheana. Ngiri ici? Ithatũ atĩ nĩ mũrĩona o mweri kwanja ti nĩ o mweri every month nĩ mũrĩheagwo ngiri Ngiri ithatũ ithatũ. na to ũguo gũgatuĩka nĩ maragũrĩrwo thimũ smartphone tap tap guys ũrĩkoraga eroda ũrĩkoraga eroda ũrĩkoraga eroda akiuga atĩrĩrĩ Power tap, power tap kwĩna matangatho. Tumeni ng'ombe. Tumeni ng'ombe, tumeni ng'ombe kwĩna matangatho. Eroda. Rĩu okorwo hena mũcemanio arĩ wĩingĩraga live. Na mũingĩre live, mũjoine live yangu jioni. Ũmũthĩ andũ a kĩrĩa-inĩ. Mũingie live. Nĩ hau nĩho. Nĩho ndĩratangathĩra. Tap tap tumeni ng'ombe. Arora ona gathĩna Magũrĩrwo karĩa menako gathimũ. kanene. Nĩ thimũ, magũrĩrwo thimũ. Na ngũ ithatũ mũico wa mweri. Na ngũ ithatũ mũico wa Cio mweri. ti ũhoro mwega. Nĩcio megũkĩte kwĩ. Nĩ ũhoro mwega. Wow. Elders. Elders. 3,000 ti nyoneki. No ũngĩkũhe. Na thaa ici o mweri mũtarutĩire wĩra atĩ ũcio mũnene. Na thimũ. Na nĩ mũragũrĩrwo thimũ. Nĩkĩ kĩngĩ? This? Cioka. Atĩ ndũ. Cioka. Ona ithatũ. Mũkanjĩta ngure. Oi, ona thimũ icio rĩ. Yeah. Iganĩrai na kabambe. Ndĩrokona mũtikambe gũte icio mwĩnacio. Ona thimũ thimũ ĩ smartphone rĩ. Yũkaga na mabataro maingĩ. Ĩĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũkũbatara kũmĩkĩra bundles. Ĩĩ. Nginya gũcanji ndĩcanjagwo. Ndĩigaga mwaki ta kĩrĩa ta kabambe gaka kaigaga mwaki wiki igĩrĩ gĩcagi. Aca. Ĩkũmĩmenyerera nĩguo mũriganagĩrwo harĩa mũigĩte Rĩu ũrĩthiaga nayo kiugũ ĩkaingĩra ĩkaingĩra rũruo-inĩ. iria-inĩ kana iria-inĩ ũgĩkama. Nyuma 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 na gathimũ. Rĩu nĩ era. Ndiũĩ kana nĩ ng'ombe ya meria. Thimũ ĩno ũgĩkĩra iria rĩa gũtwara ũkaigua chumbui. Kumbe ire haha ĩno ici thimũ cia kũhutia. Aikĩtie No mũhuko. maikagia haha Eh. kana kanyamũ-inĩ karĩa kao. Rĩu no mohereirwo Ĩĩ. haha. Era ndazima tikwenda thimũ ĩyo kaba ũmane mbeca. Ĩni mũndũ agebange nacio. Mũndũ agebange nacio no rĩu thimũ rĩ kamauma ta andũ Ũmenye- aigana ũmenye nginya kuma andũ kũhũthĩra. ta igana Acio kũu gũtagĩthiagwo nĩ andũ makĩria thĩ wa 10,000. Ithabu rĩkoragwo 10,000 10,000 kana mo. Thimũ njega rĩ hatakĩrĩ rĩu tũkiuge rĩu matinakuo ũru rĩ thimũ njega mangĩgũrĩrwo ya mbia cigana ya 10,000 na bado yo neyo bado aya magũrĩra- to tuge gathimũ kega nĩ tũkiuge bado nĩ ga 10,000 otho nĩ ndakaga mũno ka 10,000 Ga 15. ĩ kamagũrĩrwo ga 15,000 15,000. Ndũkiuge matiuma aingĩ mauma elder ngiri elders 10,000 Nĩ 10,000 icio nĩ 1.5 million. 1 point Eh. 5 Aca. million. Aya we nĩ 150 million. 150 million. Hey. Nĩ 150 million. Ĩ nĩ 150 million. Ti mbeca nini eh? 150 Niĩ million. ngwĩraga bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mbia na ndũiguaga kamwe. Ici nĩ cia thimũ cia elders. Angĩkorwo matingĩhetwo 3,000 3,000 mũico wa mweri. Ĩ ndũongerere 3,000 hau mũico wa mweri ũcoke So, multiply. thimũ cia elders acio me State House magũrĩirwo 150 million. Nĩkĩo wonaga rĩrĩ maũndũ mangĩ ma kũhinga tondũ rĩngĩ mũndũ eranagĩra atekĩte mathabu mau. Ona- No korwo ona- hwainĩ ona- mũndũ agakakiurĩte ĩ ũkauga hi gacirokaga atĩa amba ũgũrĩre atatũ. Kĩrĩ kuga arauga atĩrĩrĩ anga budget ĩrĩkũ macarĩrĩrio mũico wa mweri nĩ marĩrĩaga mirioni 30 3,000 3,000 ĩni tũnengeranĩte na andũ 10 no menya twaya mauma State House rĩu nĩ nginya arĩa me macinani Ĩ tondũ hena angĩ matanaigua ndũmĩrĩri. Rĩu nĩ eroda ndarĩ na rĩu cũcũ rĩ no no eroda Ĩni. no anga okire Aca. ndanaigua nĩ ithuĩ tũramwĩra Ĩni. kwĩ ngiri ciaku ithatũ na Cũcũ. thimũ ona cũcũ wa njabinĩ amenye kwĩna 3,000 na na thimũ O kana nĩ mũico- eroda ĩrĩkũ eroda Kana anga nĩ nĩ ya ya- kana nĩ ya nyumba kumi kana nĩ village elders ti andũ akũrũ aca Nĩ village elders ithuĩ tuonire mauma na uniform na gĩkũbia gĩa cibũ acio ti macibũ makiuma o Kana nĩ kũu wazee wa nyumba kumi no nga wazee wa nyumba kumi so ũcũcũ ndarona kĩndũ aca nĩ eterere atuĩke eroda vision rĩ Vision- akĩona kĩgĩake no kĩrabibia na gĩteithĩka matingĩteithĩka icio nĩ cia eroda ti cia ti cia andũ akũrũ rĩu no kũmũ ah, anyway okay ti cia andũ akũrũ No Hĩ, wega. no mbia icio nĩ nyingĩ Ĩni. 150 million thimũ peke yake na ndĩkĩrĩtwo airtime ũmenye nginya Ndĩrĩ- airtime noguo ĩrĩtagia ĩĩ no kĩmaike mahe cia gwĩkĩra protector Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũhĩa wa Maina aroka haha kĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa Mũhĩa wa Maina agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ mũtumia kũraga mũthuriwe na gũthika mwĩrĩ wake rungu rwa gĩtanda mwena wa Laikipia. President Ruto kuga thirikari nĩ ĩgũcoka kũrĩha athuri a matũũra ciringi 3,000 oro mweri. Nake Oburu Oginga kwanĩrĩra atĩ nĩaiganĩte gũtuĩka mũtirithia wa Ruto ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte wa 2027. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikehanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. O tiga hihi kwĩrutanĩria, biacara nĩ ĩbataraga mũndũ ũngĩkũnyita guoko, na nĩkĩo bengi ya Equity ĩranyitĩrĩra ahũri a biacara kuma o maũndũ marĩa ma mũthingi ta hihi ngombo, mbeca, mĩtambo ya kũrĩhĩra na insurance. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM thĩinĩ wa Equity Dare to Go Further. Mũrega akĩrwo ndarega gakĩhetwo, tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ndĩna ngatho ndĩ mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ ona rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra, ona makanyitana moko manine, ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao. Ĩĩ nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga, na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ, ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo, na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia nawe Baba, ndũrĩ wareka ndũrĩ oro ũguo tũ, ndathiĩ kĩrĩma kũrĩa twaranagĩria, ũndũraga wakwa ũndathimĩte. Ĩĩ nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga, na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ, ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo, na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Neriga kũnuma ĩndĩ ndaĩtĩtie, makĩnumithanagia na Ngai wakwa, na makĩnyarara maithori ndanaita, ona mandiga matũtira nawe. Ĩĩ nĩ mũĩ Ngai ũrĩa oyaga, na rĩkorwo mwamũmenya ũrĩa ndĩmũĩ, ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo, na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Na tondũ ndirĩ ndĩrakũnogia Baba, ũngĩkona ta kũriganĩrwo nĩwe, ndagũthaitha njokagia gwaku na wendo, tondũ kaba indo ithire tũtigwo nawe. Ĩĩ nĩ Twina ndagika cigana? Ndagika 5 itigarite. Tũraikehanda thaa 7. Ndungata ya Ngai mũtiri wa mũirũ nake haha. Ũndũ wa mbere, SMS yaku nyingĩ mũno, team ya Facebook, team ya online silent listeners, nginya iria tũtanahota gũthoma. Thank you, thank you so much. Yes. Wendo ũcio tũtiwoyaga na itherũ. Asante, asante sana. Ke Ngai wa muoyo akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũthikĩria gĩcece.